Theophilus TV, Murata wa Ngai. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Wasahi Mokozi, Wasahi, Wasahi, Wasahi Mokozi, Wasahi, Wasahi, Wasahi Mokozi, Wasahi, Wasahi, Wasahi Mokozi, Wasahili, wasahili, wasahili
Mwokozi wastahili, wastahili, wastahili Mwokozi, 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 twakuinua, twakuinua, twakuinua Mwokozi, twakuinua, twakuinua, twakuinua Mwokozi, twakuinua, twakuinua, twakuinua Mwokozi. Baba yetu, tunakuinua asubuhi ya leo. Pokea sifa na utukufu asubuhi ya leo. Wewe tu wastahili sifa na utukufu asubuhi ya leo. Tunaliinua jina lako asubuhi ya leo. Wewe tu umetukuka, tunakuinua. Pokea sifa Baba yetu wa mbinguni. Bae Bwana, umetupa siku ya baraka, tunakushukuru asubuhi ya leo. Nitwagotea rushine no mothe kwa bararia akwira ni thengio ni hinya waku amukira ngumo na ugoci. Twagotea we Ngai mutheru rushine no mothe, we Ngai wagiriire, Ngai wa mwanya, Ngai wa gukumio, Ngai wa kwihokwo. Nitwagotea rushine no mothe, twiga muthenya uyu mbere-ini yaku, twoya gutongorio ni we Ngai, twoya Mwathani gutongorio ni Roho waku mutheru, twoya gutongorio meciria-ini, ciugo cingerie nyumba-ini yaku muthenya wa umothe, ona nyimbo cipigino cia guguthathaia rucini rwa umothe. Tunaomba kuongozwa na wewe Baba yetu asubuhi ya leo, pamoja na wale wote Bwana watakuwa pamoja nasi kwa ibada ya siku ya leo. Pokea sifa na utukufu Baba yetu. Ni thengio Ngai witũ, nĩtwagotea rucini rwa umothe. Tunakuinua wewe, tumeinuliwa na makerubi na maserafi, hata wale wazee 28 Bwana wanavua taji za dhahabu Bwana, wakikwambia tu wewe tu wastahili. Tunakuinua asubuhi ya leo, tunakutukuza Baba yetu asubuhi ya leo. Pokea sifa na utukufu. Wewe tu mwaminifu Baba yetu, kibilio letu asubuhi ya leo. Tunakaribisha Roho wako Mtakatifu, uwepo wako Bwana katika hii anga asubuhi ya leo. Tunaomba Roho wako Mtakatifu, tunaomba Bwana neema yako siku ya leo. Tunaambia wale wote Bwana, jiandaa Bwana kukuja katika ibada ya siku ya leo.
hata wale wote watakuwa katika mitandao kwa siku ya leo Bwana, tunawaombea. Wacha siku ya leo ukakumbuka baba yetu. Tunaomba Bwana siku ya leo kanena nasi, kanena mioyo ya watu wako baba yetu. Nena na watu wako wale wote watakaingia nyumba yako kwa siku ya leo baba yetu. Naomba maisha yao Bwana ukayabadilishe, kazi zao Bwana na huduma zao Bwana, zote tunazikabidhi kwako baba yetu asubuhi ya leo. Tunapoendelea kukuabudu asubuhi ya leo, tunaomba kuongozwa na wewe, tuoshe, tutakaze, atakaza vyombo zote katika jina la Yesu Kristo. Atakaza Baba vinanda, gitaa, drums, Jehova, kila kitu, pamoja na wacheza vyombo na waibaji asubuhi ya leo Bwana Yesu. Tangaza kila kitu katika jina lako takatifu. Tumekataa ngumu wote wa shetani asubuhi ya leo. Tunasema shetani hana nafasi asubuhi ya leo. Naombea wote waibaji asubuhi ya leo, naombea sauti zao, naombea wacheza vyombo asubuhi ya leo baba yetu, ukanena nao ukawatumia kama chombo asubuhi ya leo baba yetu. Tumekataa roho ya mazoea asubuhi ya leo, in the name of Jesus. Pokea sifa na utukufu baba yetu. Karibu Yesu moyoni mwangu, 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 karibu Yesu moyoni mwangu. Katika ibada siku ya leo, karibu Yesu, nena mioyo ya watu wako asubuhi ya leo. Karibu Yesu moyoni mwangu, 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 karibu Yesu moyoni, karibu Yesu, karibu Yesu moyoni mwangu,
karibu Yesu. Moyo wangu nakutamani, karibu Yesu. Moyoni mwangu, karibu Yesu. Moyo wangu Baba, karibu Yesu. Moyoni mwangu, karibu Yesu. Tamani kusikia kutoka kwako Baba yetu, moyoni mwangu, karibu Yesu. Moyoni mwangu, karibu Yesu. Moyoni mwangu, karibu Yesu. Moyoni mwangu, karibu
Tunaomba Bwana ukanena nasi kwa ibada ya siku ya leo. Nena na mioyo ya watu Bwana siku ya leo. Karibu Roho wa Mungu asubuhi ya leo. We welcome your places this morning, Lord. We welcome your places this morning. We welcome the Holy Spirit of God. We welcome Holy Spirit of God to intervene this morning. We welcome your places, my God. Talk to us, my Father. Speak to us, Holy Spirit of God. Spirit of God this morning. Waajabu, wewe waajabu, waajabu, wewe waajabu, mfalme wa wafalme, mwenye enzi tunakuabudu. Waajabu, wewe waajabu, waajabu, wewe waajabu, oh, mfalme wa wafalme, mwenye enzi mwite waajabu, waajabu, wewe waajabu, waajabu, wewe waajabu, mfalme wa wafalme, mwenye enzi tunakuabudu. Tunainua mikono yetu tukisema waajabu, wewe waajabu, waajabu, wewe waajabu. Asubuhi ya leo Baba yetu, mfalme wa wafalme, mwenye enzi tunakuabudu. Inua mikono yako mwambie waajabu, wewe waajabu, waajabu, wewe waajabu, mfalme wa wafalme, mwenye enzi tunakuabudu. Tuko mbele zako tukikwambia waajabu, wewe waajabu, Baba yetu waajabu, wewe waajabu, mfalme wa wafalme, mwenye enzi tunakuabudu. Matendo yako ni ya ajabu Baba, ajabu, wewe waajabu, waajabu, wewe waajabu, mfalme wa wafalme, mwenye enzi Mungu ambaye ameturumia asubuhi ya leo, mwambie waajabu, matendo yako ni ajabu. Baba yetu tunakuinua, ajabu, wewe waajabu,
mfalme wa wafalme, mwenye enzi tunakuabudu. Umeponya mioyo yetu asubuhi ya leo, ajabu wewe wa ajabu, tuko mbele zako Baba yetu, ajabu wewe wa ajabu, mfalme wa wafalme, mwenyezi tunakuabudu. Kwa ajili yale atatenda siku ya leo, ajabu wewe wa ajabu, ajabu wewe wa ajabu, mfalme wa wafalme, mwenyezi tunakuabudu. Mwite wa ajabu, ajabu wewe wa ajabu, wa ajabu wewe wa ajabu, mfalme wa wafalme, mwenye enzi tunakuabudu. Tuko mbele zako asubuhi ya leo tukisema, ajabu wewe wa ajabu, wa ajabu wewe wa ajabu, mfalme wa wafalme, mwenye enzi tunakuabudu. Wa ajabu, wa ajabu wewe wa ajabu, mwambie wa ajabu wewe wa ajabu, mfalme wa wafalme, mwenye enzi tunakuabudu. Kweli wewe ni wa ajabu Baba yetu asubuhi ya leo. Fungua kinywa chako, ambia Mungu wako ni wa ajabu. Tunapoendelea kumwabudu Mungu wetu asubuhi ya leo, hali ulipo mwambie, pamoja na waibaji, mwambie Mungu ni wa ajabu asubuhi ya leo. Mwambie tu ni wa ajabu, matendo yake ni ya ajabu asubuhi ya leo. Atatenda maajabu hata siku ya leo. Mwambie tu ni wa ajabu asubuhi ya leo. Yeye tu ni wa ajabu, anatenda miujiza, ataponya watu wake siku ya leo. Mwambie ni wa ajabu asubuhi ya leo. Wewe unatenda miujiza Baba yetu, tunakuinua Baba yetu asubuhi ya leo. We worship you my Father, we bow down before you and my God. You are faithful my God this morning. We worship you my God, we welcome your presence this morning. Wewe ni wa ajabu, wewe ni wa ajabu Baba yetu, wewe ni wa ajabu Baba yetu, wewe ni wa ajabu Baba yetu, wewe ni wa ajabu asubuhi ya leo. Wewe ni wa ajabu, wewe ni wa ajabu, wewe ni wewe gai, oh yes, monenema nagotire yogeta. Wewe gai monenema nagotire yogeta.
bararia moko maku mwene wewe Ngai Onene na gotire Ngai yote tawe wewe Ngai Onene na gotire Ngai yote tawe nikio twi mbere yaku rucini tugikwira wewe Ngai Onene na gotire Ngai yote tawe mahiko maku nĩ makũgegania mwene wewe Ngai Onene na gũtirĩ Ngai yote tawe ũtwarahũrire rũcinĩ rwa ũmũthĩ twakwĩra wewe Ngai Onene na gotire Ngai yote tawe mwene wewe Ngai Onene na gũtirĩ Ngai yote tawe nikio twakwĩra baba wewe Ngai Onene na gotire Ngai yote tawe Maria wikite baba wewe Ngai Onene na gũtirĩ Ngai yote tawe nikio twambararia moko maitũ wewe Ngai Onene na gotire Ngai yote tawe wedu obiro nini obire na gũtirĩ yote tawe mwĩre kuma riko-inĩ ya ngoro yaku wedu obiro nini obire na gũtirĩ Ngai yote tawe mwĩre rĩngĩ Onene na gotire Ngai yote tawe nikio twakwambararia Onene na gũtirĩ Ngai yote tawe twĩ mbere yaku tũgĩkwĩra wewe Ngai Onene na gotire Ngai yote tawe hinya waku nĩ mũnene na gũtirĩ ũngĩ ta ũcio waku hinya waku nĩ mũnene na gũtirĩ ũngĩ ta ũcio waku mwĩre wĩ Ngai we Onene na twanyiha mbere yaku tũgĩkwĩra ewe Ngai rũcinĩ rwa ũmũthĩ marĩa wĩkĩte nĩ makũgegania
Tũtũrire tũrĩ na mũbango mwega na ithuĩ. Oi Baba we mũnene nĩ kũrĩ aingĩ meruo-inĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Ti hinya witũ Baba, itho ciaku Ngai. Nĩ kũrĩ o matangiuma itanda-inĩ ciao mawĩko maku Baba. Wewe Ngai mũnene ma na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Wewe Ngai mũnene ma na gũtirĩ kanua gaku rũcinĩ rwa ũmũthĩ mwĩre wĩ Ngai wa mwanya Baba, twagũtĩa rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Wĩ Ngai mũtheru, marĩa wĩkĩte nĩ makũgegania. Tumũra kanua gaku ĩra Ngai wa twagũtĩa Ngai witũ. We worship you Father. Twagotea Ngai witũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Nena na mioyo yetu siku ya leo Baba yetu, tunatamani kusikia kutoka kwako. Worship you alone.
you, Father, this morning. We worship you. give you all the glory. We worship you alone. You are worthy to be praised. We give you all. We give you all the glory. We give you the glory this morning. Wewe ni Mungu. Tunakupa utukufu wote asubuhi hii. Wewe ni Mungu mwema. Wewe ni Mungu mwaminifu. Wewe ni Mungu mwenye uwezo. Wewe ni Mungu unayetenda mambo makuu na mambo ya ajabu. Uhimidiwe na utukuke Mfalme. Uhimidiwe na uheshimike Mfalme. Uhimidiwe na utukuke asubuhi hii ya leo. Tunakupa sifa, tunakupa heshima, tunakupa utukufu katika jina la Yesu Kristo. Mchana wa leo Baba yangu na Mungu wangu, we give you the glory, we give you the honor, we give you Jehovah God. Pokea sifa za mioyo yetu, pokea sifa za vinywa vyetu. Bwana tunakupa sifa, Bwana tunakupa utukufu, Bwana tunakupa heshima. Tunasema uinuliwe, tunasema uabudiwe, tunasema uheshimike, tunasema upewe sifa katika jina la Yesu Kristo. Wewe ni Mungu mwema, wewe ni Mungu mwaminifu, wewe ni Mungu mwenye uwezo. Asubuhi hii ya leo, pokea sifa za mioyo yetu, pokea sifa za mioyo yetu, pokea sifa za mioyo yetu, pokea sifa za mioyo yetu katika jina la Yesu Kristo. Wewe ni mwema na mwaminifu, wewe una nguvu na una uwezo, wewe unatenda mambo makuu na mambo ya ajabu Mfalme. Asubuhi ya leo tunaliinua jina lako, tunalitukuza jina lako, tunaliheshimu jina lako. Ribasha kama yantarabozaya, rimaza kama yantarababazia. Baba yangu na Mungu wangu, asubuhi ya leo tunasema uinuliwe, tunasema uabudiwe, tunasema upewe sifa. Wakuheshimiwa ni wewe, wakuinuliwa ni wewe, wakutukuka ni wewe, wakuheshimika ni wewe. Katika jina la Yesu Kristo ninakuinua Baba yangu, ninakupa sifa Baba yangu, ninakupa utukufu katika jina la Yesu Kristo. Wewe ni Mungu mwema, wewe ni Mungu mwaminifu, wewe Ngai muthemba mwega. Rucini rwa umuthi niwe twambararia, niwe twanenehia amugogona rito rucini rwa mutura muoyo twerekereria hariwe, twerekereria hariwe. Urimasha kama yanta, ribaza kama ganda, riboshi kama yanta rabozaya. Simwambie Bwana sifa za moyo wangu kazipokea, simwambie Bwana sifa za moyo wangu Bwana, pokea sifa za moyo wangu. Pendwa, fungua kinywa chako, mwambie Bwana, pokea sifa za moyo wangu. Mungu wangu, pokea sifa za moyo wangu asubuhi ya leo. Si mwambie Bwana hivyo, mwambie Bwana ibada ninayotoa asubuhi ya leo mbele zako, acha ikakubalika, acha ikakubalika mbele zako, acha ikakubalika mbele zako katika jina la Yesu Kristo. Mungu wa
katika jina la Yesu Kristo. Wewe ni mwema, wewe ni mwaminifu, Mungu wangu na Baba yangu. Niondole ukawaida, niondole kukuzoea, niondole kuona kana kwamba ni lazima. Rabashaka mayanta riba zaka baganda rima shika mayanta rababazia. Baba yangu na Mungu wangu, asubuhi ya leo, asubuhi ya leo, asubuhi ya leo, ninakuinua, ninakuabudu, ninakupa sifa, ninakuheshimu, ninakuinua, ninakuabudu katika jina la Yesu Kristo. Wewe ni mwema, wewe ni mwaminifu, wewe ni mwenye uwezo, wewe ni mwenye nguvu, wewe ni mwenye mamlaka, wewe ni mwenye ushindi katika jina la Yesu Kristo. Unastahili kuinuliwa, unastahili kuabudiwa, unastahili kupewa sifa, unastahili kuheshimika katika jina la Yesu Kristo. Baba yangu na Mungu wangu, tunakuinua mchana wa leo, tunakuinua asubuhi ya leo. Rabashaka mayanta, mwambie Bwana kuondolea roho wa mazoea, mwambie Bwana kutenganishe na roho wa mazoea, ibada ya ukawaida, mwambie Bwana nitenganishe nayo katika jina la Yesu Kristo. Mwambie Bwana nimekataa ibada ya ukawaida asubuhi ya leo. Mwambie Bwana nimekataa mambo ya ukawaida asubuhi ya leo katika jina la Yesu Kristo. Mwambie Bwana nimekataa ukawaida. Mwambie Bwana kutenganisha na roho wa ukawaida mchana wa leo katika jina la Yesu Kristo. Wewe ni Mungu mwaminifu, wewe ni Mungu mwenye uwezo. Mwambie Bwana mchana wa leo, niumbie moyo safi, niumbie moyo mpya, moyo wa kunyenyekea na kubondeka mbele zako. Ninaomba usinipite, ninaomba usinipite. Mwambie Bwana, wewe ambaye husikia kilio cha watu wako, ninaomba asubuhi ya leo ukasikia moyo kilio changu, ukasikia Bwana machozi yangu yakawa yana kibali chema. Mwambie Bwana mchana wa leo, Rabashaka baganda rimazi kama yantarabozaya. Wapendwa, si jambo la kawaida, si ukawaida unafanya, madhabahu yako yanakubalika, si ukawaida unasababisha. Rimashaka mayantarababazia ribaganda ndomwere turoshinirwa digithania nao kawaida, ndomwere turushino ruru agutigithukania nao kawaida, ndomwere rushino ruru Kai mwene hinya, Kai mwene otugi, Kai mwene thayo, Kai mwene hotani, digithukania nao kawaida Jehova, digithukania na mambo ya kikawaida, nitenganishe, nitenganishe. Mwambie mchana wa leo, ndiyo nimenenda mbele zako kwa miaka na muda mrefu, lakini asubuhi ya leo acha kuweko na utofauti, acha kuweko na utofauti. Rima bayantara babazi, sio mwambie asubuhi ya leo
Ndwire Ngai rũcinĩ rwa ũmũthĩ igongona rĩrĩa rĩruta igongona rĩrĩa rĩruta rũcinĩ rũrũ rĩtuĩke rĩa gwĩtĩkĩrĩka in the mighty name of Jesus Christ Jehovah God. Rimasha kamayanta ribaza kabaganda rimasha kamayanta rabozia. Mungu wangu na baba yangu rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ ndahoya gwĩtĩkĩrĩka mbere yaku Mwathani, ndahoya gwĩtĩkĩrĩka mbere ya ũthiũ waku Mwathani, ndahoya gwĩtĩkĩrĩka mbere yaku kĩgongona kĩama thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Nĩ thengio nĩ tondũ wĩ mwagĩrĩru, thengio nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku, nĩ thengio nĩ tondũ wĩ hinya, nĩ thengio nĩ tondũ wĩ Ngai wĩkaga maũndũ manene na maũndũ ma magegania. Ndakwambararia Jehova, ndagũtũgĩria Jehova, ndakũnenehia Mwathani, mũthamaki wa thamaki, wĩ ũthikagĩrĩria na ũkaigua kĩrĩro kĩa andũ aku. Urabashaka baganda rimas kamayantara babazia ribasha kamayantara babazaya rimazi kamaganda ribosha kamayantara babazia. My God, my God, my God, my God, mwambie Bwana kile kinachoweza kuzuilia ibada yangu ikasikika na wewe, ibada yangu ikakubalika mbele zako, nikiodahera rũcinĩ rwa ũmũthĩ. I want us all this morning we surrender before him. Mwambie Bwana, ninakiri dhambi na makosa yangu nikiwa mbele zako mchana wa leo. Simwambie Bwana naomba kusamehewa na wewe mchana wa leo. Simwambie Bwana ninaomba kusamehewa na wewe mchana wa leo. Mwambie Bwana nisamehe. Mwambie Bwana ninaomba kutakaswa na wewe mfalme. Mwambie Bwana ninaomba kufanywa kiumbe kipya na wewe. Mwambie Bwana ninaomba kukubalika mbele zako katika jina la Yesu Kristo. Mwambie Bwana asubuhi ya leo ndaubora mehia na mawika makwa rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ monda maibũra mbere ya gĩtĩ gĩaku gĩtheru. Ndaubora mehia makwa, ndaubora mehia makwa rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ mbere yaku Mwathani, we mũmbi wa thĩ na igũrũ. Mehia marĩa njĩkĩtie na njĩra ya gwĩka, na njĩra ya kuona, na njĩra ya kũnyita, na njĩra ya kũanga mũtũũra muoyo, ndahoya kuoherwo nĩwe, ndahoya kuoherwo nĩwe, ndahoya kuoherwo nĩwe, ndahoya kuoherwo nĩwe, ndahoya kuoherwo nĩwe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai, Ngai mũriũ Roho Mũtheru. Nĩ thengio nĩ tondũ wĩ mwega, nĩ thengio nĩ tondũ wĩ mwagĩrĩru, nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku, nĩ thengio nĩ tondũ wĩ na hinya, nĩ thengio nĩ tondũ nĩ wĩkaga. Wĩ Ngai ũcenjagia, wĩ Ngai ũgarũraga, wĩ Ngai mũhingia wa ciĩranĩro. Ndagũtĩĩa mũtũũra muoyo, ndakwamba na hinya, ndagũtũgĩria mwene thayũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Rimasha kamayanta njiguĩra iguaga tha njohera mũtũũra muoyo. Theria we ũtheranagia, theria we ũtheranagia, we ũtheragia andũ aku. Ndahoya gũtherio nĩwe, we ũtheragia andũ aku. Ndahoya gũtherio nĩwe, we ũtheragia andũ aku rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Ndahoya gũtherio nĩwe, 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 ndahoya gũtherio nĩwe. Ndigithũka na roho wa kwĩyambararia, na roho wa mwĩtĩo, na roho wa kiburi, na roho wa ũhinga. Kũngĩkinyanĩra nĩ tũkũrangithĩtie magũrũ maitũ itinda-inĩ itiganĩte. Ndahoya gũtherio nĩwe, ndahoya gũtherio nĩwe, ndahoya gũtherio nĩwe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Nĩ tondũ wĩ Ngai mwega, wĩ Ngai mwĩhokeku. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Kazayo ya kono siwe safi uonye
nitotangazayo yako ndo Iwe safi, uonye upendo, nimeoshwa kwa damu yako. Mwambie Mungu wako asubuhi ya leo, kuoshwa kwa damu nitotangazayo yako ndo uonye upendo, tumeoshwa kwa damu ya kondoo wa mwana Yesu, safishwa na kuoshwa kwa damu ya kondoo. Safi, uonye upendo, tumeoshwa kwa damu ya kondoo. Kuoshwa kwa damu itutakasayo ya kondoo. Safi, uonye upendo, nimeoshwa kwa damu ya kondoo. Kuoshwa kwa damu itutakasayo ya kondoo. ziwe safi, uonye upendo, nimeoshwa kwa damu ya kondoo. Mchana huu wa leo wapendwa, kuoshwa kwa damu ya mwana kondoo. Simwambie Bwana kama vile neno lake linavyosema kwenye kitabu chake Psalms chapter number 40 and verse number 8. I take joy in doing your will, my God. Mwambie mchana wa leo kama vile Daudi anavyomweleza kwenye kitabu cha Zaburi 40. Neno la Bwana linasema ya kwamba kuanzia yake ya 8, neno la Bwana Daudi kwa maneno haya akamwambia mfalme, nikenagio nĩ gwĩka ta ũrĩa wendete Ngai wakwa, ninafurahishwa nĩngenagio nĩ gwĩka ta ũrĩa we wendete. Ndũmwĩre rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ, ngoro yakwa nĩ kwĩrirĩria ĩrerirĩria gwĩka maũndũ marĩa magũkenagia, gwĩka maũndũ marĩa makũgocithagia, gwĩka maũndũ marĩa magũteithagia, gwĩka maũndũ marĩa mũtũra muoyo monagwo marĩ mega maitho-inĩ maku. O ta ũrĩa Daudi araugire, nĩ gĩkeno kĩa ngoro yake rĩrĩa gwĩka maũndũ marĩa makenagia Ngai witũ. Ndũmwĩre merirĩria ma ngoro yaku rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ ni kufanya mapenzi yake, ni kufanya yaliyo mema machoni mwake, ni kufanya yaliyo mazuri mbele za huyu Mungu wetu. Simwambie mchana wa leo, Baba yangu na Mungu wangu, fungua tu kinywa chako mahali ulipo, mwambie it is my joy. Mwambie Bwana ni furaha ya moyo wangu punde ninapofanya yaliyo mema. Whenever I'm doing what is right on your sight, it is my joy Jehovah. Mwambie ni ombi la moyo wangu, mwambie ni tamaa la moyo wangu, mwambie ni tamaa la moyo wangu mchana wa leo, kufanya yaliyo mazuri, kufanya yaliyo ya baraka, kufanya yaliyo mema, kufanya yanayomtukuza Mungu wetu. Neno la Bwana limetuambia ya kwamba ati ningenagio nĩ gwĩka
otoria wendete Ngai wakwa rucini rwa muthenya wa umuthi ndumwire we Ngai wa ngai ringi ciothe ngoro yakwa irireirie gwika wendi waku ngoro yakwa irireirie gwika otoria kwagiriire Mwathani ngoro yakwa irireirie gwika maundu maria mega gwika maundu maria marakugocithia gwika maundu maria maragutithia gwika maundu maria marakunenehithia thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ndagutia kigongona kiama ndagutia kigongona githeru ndagutia we wihuritwo ni hinya ndagutia we wikaga maundu manene we wikaga maundu ma utugi we wikaga maundu ma magegania ni wagiriire kwambarario ni wagiriire kunenehio ni wagiriire kugocwo ni wagiriire gutugirio ni wagiriire gutio muturo muoyo rucini rwa umuthi ni meririria ma ngoro citu gwika uria kwagiriire kurugama haria hagiriire gwika maundu maria marakugocithia maundu maria monagwo mari mega maitho-ini maku rucini rwa umuthi nimo twirireirie kumeka Mwathani nimo twirireirie kumeka kigongona kiama rucini rwa muthenya wa umuthi Ngai mwene hinya na Ngai mwene utugi Ngai mwene riri na mwene thayo thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ndumwire watho waku ri niguo watho waku ri ndiwigite ngoro-ini yakwa thiini siumwambie asubuhi ya leo for your law is written on my heart mwambie kama Daudi alivyomwambia sheria zako zimeandikika kwenye moyo wangu. Simwambie asubuhi ya leo nisaidie kuandika sheria zako Bwana ndani ya moyo wangu. Ndumwira rucini rwa umuthi aguteithie kuandika sheria ciake ngoro-ini yaku thiini wa ritwa ria Jesu Kristo tondu ni Ngai mwega ni tondu ni Ngai mutugia ni tondu ni Ngai wa magegania ni tondu wi Ngai wikaga maundu manene wi Ngai wikaga maundu ma magegania twagutia Mwathani twagutia kigongona kiama twagutia mwene riri twagutia mwene thayo twagutia mwene ugocia we wikaga maundu manene we wikaga maundu ma utugia we wikaga maundu ma magegania twaigane wagiriire kwambarario twaigane wagiriire kunenehio twaigane wagiriire kugocwo twaigane wagiriire gutio twaigane wagiriire kwambarario rucini rwa muthenya wa umuthi ni kwiririria twiririiria kuiga watho waku ngoro-ini citu kwandika watho waku ngoro-ini citu thiini wa ritwa ria Jesu Kristo rimashakabagana twarana nawe na kuigua tu mugambo waku na guothigua utuike irio ciakwa ikaro thiini wakwa mutheru utwarana nawe na kuigua tu amo waku na guothigu waku utuike irio ciakwa ikaro thiini wakwa undue mutheru Amen.
unene wako ni wakugegania ndũrĩrĩ ciothe ikoinamagĩrĩra nayo ngoro ĩno mwena rĩngĩ Jehova kĩhoti wa mothe tiga kũina ta kawaida tiga kũina rwĩmbo rũu ta kawaida nĩguo Jehova ndũrĩrĩ ciothe nĩikũinamagĩrĩra nayo ngoro ĩno yakwa ĩgagũtĩĩa we Mwathani mwili guo mwambie hivyo, acha wimbo huo utoke ndani ya moyo wako. Mwambie hivyo, toka ndani ya moyo wako. Let it be joy on doing that. Oh, mwambie hivyo, oh my God, akoinamera so wako ambaraletia igoro muda amararia gauti yaku mwera oye nakoinamera wemodero huo utoke ndani ya moyo wako. Acha wimbo huo utoke ndani ya igoro mono wabararetio nenagotea mwothi wako. Daudi anasema, I take joy in doing your will, my God. Unapomwambia nedagotea, usiimbe ukiwa na mawazo mengine, simwabudu ukiwa na shughuli zingine, lakini acha tu kusema ni furaha yangu. Wimbo huo maanisha toka ndani ya moyo wako. Wacha iwe ni ushuhuda wa moyo wako. Ati nedagotea Mwathani. Tiga kuina tu ta kawaida muruna muri wa ithe witũ. No ĩkorwo nĩ rwĩmbo rũrauma thĩinĩ wa ngoro yaku. Ati nĩ mani nĩ gũgũtĩa. Ndĩragũtĩa rũcinĩ rũrũ. Nimane gogotea ndiragotea. Tunapomwambia kwa mara nyingine moja hivi, niguo Mwathani igoro oh yes ndagotea. Kila mtu mahali alipofunge macho yake mbele za Bwana. Uyafunge macho yako mbele za Bwana mahali ulipo.
Funge macho mahali ulipo mpendwa. Funga macho yako hivyo mbele za Bwana. Oh yeah. Kuna kitu Roho wa Bwana anafanya. Oh yeah, Yesu. Aya Baba. Oh yeah. Mwambie hivyo tena. Ukiwa umefunga macho yako mbele za Bwana. Once more time, tukiwa tumeinua mikono yetu juu na kufunga macho yetu. Umeinua mkono wako juu na umefunga macho yako mbele za Bwana. Siyako inatuota kawaida. Let me that to joy. Ifanye kuwa furaha yako. Niguo Mwathani nakuigua mugambo waku naguothithua utuike irio ciakwa. Oh yes. Rushine rwa muthenya wa umuthe kanitha wa Ngai, Daudi araruta wĩra akauga nĩ gĩkeno nduĩte ngoro yakwa kana nĩ ngenagio nĩ gwĩka wendi waku Mwathani. Wendi wa Ngai nĩ gũtũũria ũtheru na ũthingu no horo ũrĩa wĩ wa mathĩinĩ wa ngoro ya mũndũ. Ndũmwĩre rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ ndarũgama ithenya-inĩ rĩrĩ Mwathani ngĩthaithanĩrĩra our Archbishop John Gethire. Ndarũgama ithenya-inĩ rĩrĩ Mwathani ngĩthaithanĩrĩra our Bishop Rachel Wangari. Ngai ũngĩromaririkana wĩre Ngai we wĩkaga andũ aku wega meke wega. We ũririkanaga andũ aku maririkane na njĩra ya mwanya, maririkane na njĩra ya magegania. Mwĩre we ũninaga ruo na maithori, we ũgarũraga mĩtego yothe ũrĩa mũũru. Mwĩre rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ mĩtego yothe ĩngĩkorwo ĩbangĩtwo na ĩkaharĩrĩrio
iguru ria ndungata cia Ngai awak bishop na wa bishop Parke nio twamitharuria thiini wa ritwa ria Jesu Kristo kuria megwathiririo guthira twamathiririo torania wa mwanya kuria megwathiririo kuhotwo twamathiriria kurugama na kwihanda na njira ingi ya mwanya thiini wa ritwa ria Jesu Kristo kuria megwathiririo ruo mwathani twagarura ruo ruru twamatua kirathimo thiini wa ritwa ria Ngai Murio ona Ngai Roho Mutheru mutura muoyo kuria megwathiririo mutura muoyo ora mashaka mayantara babazia kuria megwathiririo gikuo premature death nikio tukigarura na twagiathiriria kuri tho ciao thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Daudi araugire ati andu aya ndamekaga wega no kiria mandihaga nakio no kundiha na mauru thengia mawega ndanameka na ithuĩ nĩ tũrũgame ithenya-inĩ rĩrĩ nĩgetha tũthaithanĩrĩre ndungata cia Ngai awake bishop na wa bishop Parke rũgama tu ithenya-inĩ rĩu mathaithanĩrĩre we nĩwe wehokerwo rũciinĩ rũrũ nĩgetha ũthaithanĩrĩre ndungata icio cia Ngai nĩgetha ũmahoere no mathaithanĩrĩre metanĩre na igũrũ metĩrie hinya mwerũ metĩrie ũhotani wa mwanya metĩrie hinya wa kĩrathimo metĩrie ũhotani wa magegania thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo ndarũgama ithenya-inĩ rĩrĩ tũkĩhoya nĩ tondũ wa Archbishop Githire Mwathani we wĩtagwo na ũkaigua we ũkayagĩrwo na ũgetĩka rũciinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ ndarũgama ithenya-inĩ rĩrĩ ndarũgama ithenya-inĩ rĩrĩ ndarũgama ithenya-inĩ rĩrĩ ngĩthaithanĩrĩra awake bishop mũtũra muoyo rũciinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ mũtũra muona mwene thayũ we wĩiguaga andũ aku we wĩiguaga arĩa metanĩtio nawe ndahera mehia na mawĩka make mothe rũciinĩ rũrũ mũtũra muoyo marĩa angĩkorwo ĩkĩte mbere yaku nĩmo ndahera rũciinĩ rwa ũmũthĩ ndamũthaithanĩrĩra awake bishop John Githire ngĩmwĩtĩria rwĩirigo rwa mwaki wa Roho Mũtheru kemweteria hinya mwerũ kemweteria hotani mwerũ kemweteria hinya wa kĩrathimo kemweteria hotani wa magegania thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Bara cingĩkorwo ithagathagĩtwo na ikaharĩrĩrio irĩ kinyume nake mũtũra muoyo ndarũgama ithenya-inĩ rĩrĩ ndatharũria mĩbango yothe ũrĩa mũũru ndatharũria ũru wothe ndatharũria thugundo ciothe ndatharũria mĩbango yothe ũrĩa mũũru ĩngĩkorwo ĩharĩrĩirio ĩngĩkorwo ĩthagathagĩtwo ĩrĩ kinyume na mũtũrĩre wake nĩyo ndamiugĩrĩria nĩyo ndamĩharagania nĩyo ndamĩathĩrĩria marima-inĩ matuma ya gĩkuũ ndaria ũhotani waku ndaria kĩrathimo gĩaku ndaria hinya waku ndaria ũhotani waku katika jina la Yesu Kristo. Rimashaka maganda Mosaya, usinyamaze mpendwa, fungua kinywa chako. Higora kanua gako thaithanĩra ndungata cia Ngai rũciinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ metĩrie hinya wa mwanya metĩrie kĩrathimo kĩa mwanya metĩrie ũhotani wa mwanya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru ndagũtĩĩa Mwathani ndakwambararia mwene hinya ndagũtũgĩria mwene rĩrĩ ndagũtĩĩa mwene ũhotani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru ndarũgama ithenya-inĩ rĩrĩ ngĩthaithanĩra ndungata na ngombe ya wĩra waku harĩo bishop Parke rĩtwa wa Ngai ndamũthaithanĩrĩra Mwathani ndahera mehia na mawĩka make mũtũra muona mwene hinya ndamwĩtĩria ũhotani wa mwanya ndamwĩtĩria kĩrathimo kĩa mwanya ndamwĩtĩria ũtugi wa mwanya ndamwĩtĩria mũtũra muoyo kĩrathimo kĩa magegania rũciinĩ rwa ũmũthĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩ thengio nĩ tondũ wĩ mwega Ngai, nĩ thengio nĩ tondũ wĩ mwagĩrĩru, nĩ thengio nĩ tondũ wĩ na hinya, nĩ thengio nĩ
tondu wi Ngai wikaga wi Ngai ucenjagia no kagarura thiini wa ritwa rĩa Jesu Kristo. Ndaria kĩrathimo kĩa mwanya igũrũ rĩa ndungata na ngombe ya wĩra waku harĩ Bishop Parke mũtũramu wa mũrathime bara ciothe ingĩarahũka cimwerekereire Mwathani nĩcio ndaciagĩra kĩhe nĩcio ndaciagĩra kĩene nĩcio ndaciagĩra kĩene nĩcio ndaciagĩra kĩene nĩcio ndaciagĩra kĩene bara Bashaka baganda kiugo gĩaku kiugo kĩa Ngai kĩranjĩra atĩrĩrĩ kiugo kĩa Ngai kĩranjĩra atĩrĩrĩ kwa wakati mmoja kukawa kuna mfalme alikuwa kitwa Balaki na muthamaki ũyũ agĩkorwo na ruo na agĩkorwo na wĩiru nĩ tondũ wa andũ a Isiraeli agĩthugunda na agĩcira uria egwika akimenya no ethire mundu wa Ngai wetagwo Balamu nigetha arume ciana cia Isiraeli. Balaki akiriha thogora kĩo Ngai kiugaga akĩambararia magongona akĩthondeka magongona mũgwanja akĩruta ndegwa igĩrĩ o igongona-inĩ cigĩthĩnjĩrwo ho agĩcoka agĩta Balamu akĩmwĩra ndĩrenda ũnumĩre andũ aya ndĩrenda ũrũgame magongona-inĩ maya ndathondeka gĩthoma rume. No kiugo kĩa Ngai kiugaga atĩrĩrĩ rĩrĩa Balamu atumũrire kanua kwaria Ngai akĩaria rĩ thĩinĩ wake akĩmwĩra thikĩrĩria niĩ ndĩ Ngai na ndĩ Ngai rĩ ndĩ Ngai ũtaugũkagwo ndĩ Ngai ũtacenjagia ndĩ Ngai ũtagarũrũkaga na kĩrĩa ndathimĩte gũtirĩ mũndũ ũngĩhota gũkĩruma. Ũguo ciana cia Isiraeli ciathĩrĩirio kũrumwo igĩkirĩrio kũrathimwo mũno makĩria igĩkirĩria kwambarario mũno makĩria. Ndũreke tũrũgame ithenya-inĩ rĩrĩ arĩ na arĩ ithe witũ twathĩrĩrie kĩrathimo kũrĩ ndungata cia Ngai our Bishop John Gĩthire na wa Bishop Rachel Wangari twathĩrĩrie kĩrathimo igũrũ rĩao nĩnjũĩ kwanarahũka mabarakia gwetha downfall yao ona nĩ kũrĩ matakomaga ũtukũ na mũthenya ona ndagĩka-inĩ ĩno no kũrĩ maretha downfall yao. Reke twĩre Mwathani we wambĩrĩirie wĩra mwega thĩinĩ wao we nowe tũrehokera kĩrĩgĩrĩro kĩao we nowe tũrehokerera marigĩrĩrio ma andũ aya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ndaria kĩrathimo gĩaku ndaria hinya waku ndaria ũhotani waku ndaria wagĩrĩru waku ndaria wĩhokeku waku ndaria tha ciaku Mwathani ndaria ũgitĩri waku Mwathani ndwarie kiugo wĩ mbere ya Ngai mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ athĩrĩria kĩrathimo kũrĩ ndungata cia Ngai rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Simama kwenye pengo hilo unene baraka juu ya watumishi wa Bwana nena baraka juu yao rega gũkorwo wĩ gatagatĩ-inĩ karĩa maretha mũthiro wao rega gũkorwo wĩ gatagatĩ-inĩ karĩa maretha downfall yao rega gũkorwo wĩ gatagatĩ-inĩ karĩa maretha mũthiro wa andũ aya rũgama ithenya-inĩ rĩrĩ uga magongona mothe mapararĩtio nĩgetha marumwo nĩgetha mekwo maũndũ moru na ithuĩ twarũgama ithenya-inĩ kĩgongona-inĩ kĩa Ngai gũtũũra muoyo rũcinĩ rwa ũmũthĩ twarũgama rũcinĩ rũrũ Mwathani
kĩgongona-inĩ gĩaku gĩtheru na kĩamũre, tũkĩaria hinya waku, tũkĩaria ũtugi waku, tũkĩaria tha ciaku, tũkĩaria wagĩrĩru waku na wĩhokeku waku Mwathani, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo, kũrĩa mathĩrĩirio kũrũmwo. Na sisi tunanena baraka juu ya maisha yao, kũrĩa mathĩrĩirio Mwathani, magĩetherwo na makenjerwo marima, we ngagũtĩĩa tondũ we nĩwe ũthikathikaga marima marĩa andũ aku menjagĩrwo. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo wa Nazarethi, ndarũgama ithenya-inĩ rĩrĩ, ndarũgama ithenya-inĩ rĩrĩ, ndarũgama ithenya-inĩ rĩrĩ ya marima mothe marenjwo nĩ arĩa marĩtua ratao, nĩ arĩa mangĩtua mũtũra muoyo atĩ moka gũtungata hamwe nao magĩetha mũthiro wao harĩa manoka kũmathigana. Ndarũgama ithenya-inĩ rĩrĩ rĩa gwĩkĩra rũirigo rwa mwaki wa Roho Mũtheru, twekĩra mũhaka aya matiĩtaũkĩka, aya matiĩmenyeka, aya matiĩmenyeka, aya matiĩmenyeka mũrutĩre wa wĩra torĩa wa Baramu arĩ kĩriga maitho-inĩ ma Baraki. O ũguo noguo Mwathani wa Bishop John Gĩthire na Reverend Rachel na Bishop Rachel Wangari megũkorwo marĩ kĩriga maitho-inĩ ma andũ matiĩtaũkĩka njĩra ũrĩ mageria, aya matiĩtaũkĩka kũrĩ ũrĩ materagia ũhotani ũrĩ onekaga, aya matiĩtaũkĩka thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Riba shaka maganda rabozaya, rima zaka maganda, rima yantara babazia ribaganda. My God and my Father, tuandikire amatigotaũkĩka, aya matiemenyeka, haya matiemenyeka ũrĩa matariĩ na ũrĩa mahana thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Tangaza asubuhi ya leo kũrĩa manathiĩ gũtuĩrĩka, haya matiĩtuĩrĩka thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Rũciinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ ningeliomba tu riba shaka maganda rabazia, rima zika maganda rabazia, rima shaka baganda rababazia. Nĩ thengio nĩ tondũ we wĩ Ngai mwega, nĩ thengio nĩ tondũ wĩ Ngai mwagĩrĩru. Ndagũtĩĩa rũciinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Kiugo kĩa Ngai kĩranjĩra atĩrĩrĩ, kanitha wa Ngai, rima shaka baganda rabazaya, rima shika mayanta rababazia, rima shaka baganda rabozia ribaganda. Ningeliomba tu ombi hili, wapendwa, tulifanye kwa kitofauti kidogo tu juu ya wapendwa hawa wa Mungu. Ndenda tuturugame ithenya-inĩ rĩu nĩ tondũ wa ndungata ici cia Ngai na njĩra ĩno gũkorwo ngĩgũtongoria nayo, na nĩ njũĩ Ngai nĩegũkũrathima na nĩgwĩka maũndũ mega. Ndenda ithuothe tume thĩinĩ wa itĩ icio tũikarĩire, o mũndũ athiĩ kona-inĩ ĩrĩa ĩrĩ yake, ũcoke ũthikĩrĩrie. Wakinya hau, wakinya gĩtĩ-inĩ ũthikĩrĩrie, na nĩ njũĩ nĩũkũrathimwo nĩ Ngai. Ithuothe nĩ tũthiĩ tutige o George hau keyboard-inĩ aciangereke tũikũrũke, o mũndũ akũre position-inĩ yake, o mũndũ akũre position-inĩ yake, na nĩ njũĩ nĩũkũrathimwo nĩ Ngai. Cũcũ no wĩikare hau, we cũcũ ikara hau, ndakwĩhokera hau, na nĩ njũĩ nĩũkũrathimwo nĩ Ngai. Kiugo kĩa Ngai kĩranjĩra atĩrĩrĩ, kiugo kĩa Ngai kĩranjĩra atĩrĩ, thikĩrĩria rĩu wĩ hau ũguo, thikĩrĩria kwanja, thikĩrĩria kwanja nĩgetha ũhote kũmenya na gũtaũkwo. Thĩinĩ wa Numbers 23 verse number 15. Then Balaam said to King, stand here by your burnt offering while I go to meet the Lord. So the Lord met Balaam and gave him a message. Then he said, go back to Balak and give him this message. So Balaam returned to the place where the king
and the officials of Moab were standing beside the Balak's burnt offering. What did the Lord say? Balak asked eagerly. Mwathani arogocwo. Rushini rwa muthenya wa umuthi ni rugano rwambiririe handu haraya. Muthamaki uretwo Baraki aturire atuiritie uria angenina, uria angihukithia, na uria angetha muthiro wa andu kana wa ciana cia Isiraeli. Mwathani arotuteithia. No na agiethaga muthiro wao, agiethaga downfall yao, agiethaga uria angimanina. It came a time ati agikorwo ni athondeka magongona mugwanja maria ambararirie, na thiini wa moikorwo ni amahariririe na njira iria amahariririe. No kiini kia magongona maya kwambarario ti ma kurathima. Kiini kia magongona maya kwambarario ni Baraki. Mwathani arogocwo. Ti ma gwika undu mwega. Mwathani arotuteithia. Kiini kia magongona maya mambarario ni Baraki ti gia gwika undu uria wagiriire, no ari na mubango ungi wari ngurani. Mwathani arotuteithia andu a Ngai. Rucini rwa muthenya wa umuthi turi o hau haguthaithanira ndungata na ngombo cia wira wa Ngai. Our Archbishop John Githire na our Bishop Rachel Wangari ni njui kuria ingi ngina umuthi uyu maturaga megiritanagia nao, maturaga methaga uria mangimakuhiriria, maturaga methaga uria mangimanyitia. Angi ni marihaga thogora o ta Baraki nigetha moke mamakuhiririe, o magietha muthiro wao, o magietha kumanina. Angi ni ahunjia, angi no mabishofu, angi no archbishofu, o magietha muthiro wao. Tondu mundu rugamaga na uhoro uria wi wa ma, na mundu uria Ngai erathimeire, mundu wa thi kana mundu wina wiru akoragwo akietha uria akimunina. Na kiugo kia Ngai kirauga atiriri, mundu uria uretha uria kunina andu a Isiraeli ri to mundu oro uguo, no ari muthamaki. Mwathani arotuteithia. Ni muthamaki niwe uretha uria ekunina ciana cia Isiraeli. Uguo akiriha thogora igongona ria mbere, ria keri, gatatu, ria kana, ria mugwanja, agithinja ndegwa ciake handu-ini hau uguo. Agicoka agita Baramu akimwira ndirenda atiriri irugame magongona ima ne haririirie. Akimwira we wambe uikare magongona-ini macio nyambe nyambate kirima iguru thie ngatuirie uria Ngai witu arenda undu wigie undu-ini uyu. Mwathani arogocwo. Gatagati-ini kari yothe niguo ndenda turugame na ihoya riu. Gatagati-ini kari yothe magikorwo magithugunda, magicira na magibanga maundu maria moru, reke Ngai ambararie andu marithie gutuiria kirira kia Ngai kuma kuri Ngai uyu witu. Mwathani arotuteithia. Reke Ngai atigithukanie ndungata cia Ngai na aria maciraga na aria mathugundaga maundu maria matagiriire. Amwe ao ni andu mekumakuhiriria muno, no ni marietha downfall yao. No rucini rwa muthenya wa umuthi ndutuike Baramu, na nie nduike Baramu muthenya wa umuthi. Turugame ithenya-ini riri ria kwira Mwathani na ria gukinyia ndumiriri ati aya Ngai ni marathimite, aya Ngai ni maririkanite. Uguo mundu wina urogi wake, mundu uretha downfall ya andu aya, mundu uretha uria kumanina, reke amenye na atauko ni kuri Baramu marugama ithenya-ini ria gutuiria kirira kuri Ngai iguru ria andu aya Ngai. Mwathani arogocwo. Anagikirira na horo ria kiukia Ngai kirauga acokire guka naguo ri wari o. This was the prophecy Balaam delivered. Atino neo onafi uria Baramu akinyirie kuri Baraki akimwira atiriri arahuka we Baraki no thikiririe uhoro uria wa umete kuri Ngai na niguo yo na mutawe Baraki. Hear me, the son of Zippor. Kiugo kia Ngai kirauga ati verse number 19, God is not a man, Ngai witu ti mundu. Mwathani arogocwo. That he should lie, nigetha henanie. Ucio niguo wari urathi wa mbere. Mana asifiwe. Ati Ngai ti mundu, uguo ni kuri na maria Ngai eraniire iguru wa ndungata cia Ngai na kiria giothe eraniire. Baramu arageria kwira Baraki atiriri, kiria giothe Ngai eraniire ri ndahenanagia.
Oguo na level oramona matigotora hau ni kuri na level ingi maratarwo. Bwana Yesu asifiwe. Lazima wewe understand uria ndauga. Baramu ageragia kwira Baramu hau aria uretha kumarathima ri urenda hau uramona kama iguira wiru hau tio mwisho wao no ni hari na hangi Ngai aramatwara. Oguo tikira tene ni tene tondu Ngai ti mundu nigetha henanie. Bwana Yesu asifiwe. prophecy no ya mbere nirakuwa maundu maingi muno. God is not a man that he should lie. Oguo ni kuri na ciiraniro Ngai eranĩire not only to our leaders, even to the entire church. Bwana sifiwe. Kuri na ũrathi wa narutwo, kuri na maundu maneranĩrwo. Mwathani arogocwo na kiria kianeranĩrwo iguru ria ndungata cia Ngai wa Bishop John Githire na wa Bishop Rachel Wangari, kiria kianeranĩrwo iguru riao Ngai agigikinyanĩria oro nawe giaku ni giakinyanĩra. Bwana asifiwe. Akimakinyia level-ini wengi hakagia mundu nake egukinyaga haria mauma. Oguo no turi raiser daimono ekiendaga no tekwenda ithuĩ no turi ambatĩra, ithuĩ no turi arahuka. Etira makania ni athamaki a gĩthemba kĩrĩkũ mekwarahuka marĩ mabaraki makinyathanĩra na ndoa ya Ngai. Na rũcinĩ rwa ũmũthĩ tumũra kanua gaku wĩre mũtũra muoyo na waharagania mibango yothe ya athamaki a mĩthemba yothe mabaraki mothe marahũkĩte magietha downfall ya andũ a Ngai. Na niĩ ndarũgama ithenya-inĩ rĩrĩ, ndarũgama ithenya-inĩ rĩrĩ kĩng'aũrania mbara ciothe, kĩng'aũrania ũruo wothe, kĩng'aũrania mĩbango yothe, kĩng'aũrania meciria mothe morĩa mũru. Mabaraki mothe manarahũka makarĩha thogora atĩ nĩgetha andũ a Ngai makinyĩrwo rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Mabaraki mũthikĩrĩrie nĩ twamũkũrana na kĩrĩa mũretha mũtiĩ gĩkinyĩra na
motie kiona thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ndeteria Bishop John rũirigo rwa mwaki wa Roho Mũtheru. Ndeteria Bishop Recho Wangari rũirigo rwa mwaki wa Roho Mũtheru. Aya matiĩtuĩrĩka, aya matiĩkinyĩrĩka, aya matiĩmenyeka. Kiugo gĩaku kĩranjĩra atĩrĩrĩ, Baramu ambata kĩrĩma igũrũ araharũrũkire na ũhoro mwega, arauga Ngai-rĩ, we ti mũndũ nĩgetha henania, we ti mũndũ nĩgetha henania. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ ndũrũgame ithenya-inĩ rĩu kwĩra Ngai we ũtũũraga torĩ ũtũire. Ciĩranĩro ciothe wareranĩra, ciĩranĩro ciothe wanaria, maũndũ mothe wanauga, marĩa mothe wanathĩrĩria na wanatangatha ũhoro wamo, twarũgama ithenya-inĩ rĩrĩ tũgĩkinyana tũgĩtangatha nĩ megũkinyanĩra, because you are not a man so as to lie. We ndũrĩ mũndũ nĩgetha ũhenania, wewe si mtu nĩgetha ũhenania. Mũtũũra muoyo ndarũgama ithenya-inĩ rĩrĩ, ndarũgama ithenya-inĩ rĩrĩ Mwathani, kĩaria hinya na ũhotani wake o ta ũrĩa kiugo gĩaku gĩatwĩra igũrũ rĩa ndungata na ngombo cia wĩra wake. Our Bishop John Gĩthire na Bishop Recho Wangari, arĩa mangĩ mathigana na arĩa mangĩ makinyĩra wara wa mũthemba wothe wa Baraki, nĩguo twathararia, nĩguo twang'aũrania, nĩguo twaharagania thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi. Wara wothe mũtũũra muoyo wa ũrĩa mũũru wa mũcukari nĩguo tũrang'aũrania. Aya nĩ megũtuĩka kĩrĩa ugĩte, aya nĩ megũkinyanĩria kĩrĩa we ugĩte, no kĩrĩkinyanĩra igũrũ rĩa mĩtũrĩre yao, no kĩrĩkinyanĩra igũrũ rĩa mĩtũrĩre yao thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Rabashakabaganda, atĩ he is not a human that he should change his mind. Mwĩre mũtũũra muoyo, we Ngai ndũngĩgarũra meciria mako igũrũ rĩa ndungata ciako. Kĩrĩa ũreciria o ta ũrĩa ũraugire atĩ mawazo unayotuwazia ni mawazo mema na ya amani, ya kutufanikisha, ya kutuinua katika jina la Yesu Kristo. Ndarũgama ithenya-inĩ rĩrĩ Mwathani, kĩaria hinya na ũhotani waku, kĩaria kĩrathimo gĩaku, kĩaria tha ciaku Mwathani, kĩaria wagĩrĩru waku, kĩaria wĩhokeku waku, kĩaria ũtugi waku Mwathani. We wĩkaga maũndũ manene, we wĩkaga maũndũ ma ũtugi. Ndarũgama ithenya-inĩ rĩrĩ, kĩaria hinya waku, kĩaria ũtugi waku Mwathani, kĩaria tha ciaku Mwathani, ndaria ũhotani wa magegania, ndaria kĩrathimo kĩa magegania, ndaria hinya wa magegania igũrũ rĩa ndungata ciaku. Kiugo gĩaku gĩatwĩra atĩrĩrĩ atĩ we ũkĩrekereria ũnabii igũrũ rĩa mũndũ wetirwo Baramu, akĩratha ũhoro ũyũ akiuga Ngai-rĩ, we ti mũndũ nĩgetha agarũre meciria make. Arĩ na arĩ ithe witũ, kĩrĩa gĩothe Ngai aneranĩra igũrũ rĩa mũtũrĩre waku na igũrũ rĩa mũtũrĩre wakwa no kĩrĩkinyanĩra rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Ndũmwĩre mũtũũra muoyo, tũteithie mũthĩnjĩri ũrĩ tha o marĩa ũgũthiĩ gũkinyanĩria igũrũ rĩa ndungata na ngombo cia wĩra waku, ũkĩmakinyanĩria ona igũrũ ritũ Mwathani-rĩ, twahoya ũkinyanĩrie marĩa mega na mathaka, marĩa ma kĩrathimo, marĩa ma ũhotani, nĩmo twahoya makinyanĩre thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Has he ever spoken and failed to act? Ngai witũ ndariaria na akaga gũkinyanĩria, ndariaria ũndũ o wothe na akaga gũkinyanĩria. Ũguo na ndungata cia Ngai matiĩkorwo marĩ a mbere, Ngai kwaga gũkinyanĩria tondũ kuma nagu Ngai witũ atũrĩte akinyanĩirie cieneki na ciĩranĩro ciake, atũirĩte akinyanĩirie kĩrĩa gĩothe gĩtanĩtio nake, atũrĩte
orete akinyanĩirie kĩrĩa gĩothe anahoya, kĩrĩa gĩothe anauga, kĩrĩa gĩothe anarũgama nakĩo nĩagĩkinyanagĩria. Rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ mũtũra muona mwene thayũ ndarũgama ithenya-inĩ rĩrĩ nĩ tondũ wa ciĩranĩro waneranĩra igũrũ rĩa ndungata cia Ngai kuma ũhũthũ-inĩ wao, ũkĩmerera ciĩranĩro cia magegania ona cia mwanya. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ tuoka gũkũririkania we Ngai ũtariganagĩrwo, we Ngai mũhingia wa ciĩranĩro, kĩrĩa weranĩire igũrũ rĩao atĩ nĩ ũgagĩka, atĩ nĩ ũkamakinyia o ta ũrĩa Habakuku arahoire ihinda-inĩ rĩrĩ Mwathani na mahinda-inĩ maya tũrĩ thĩinĩ wamo. Rurumũkia mawega macio o rĩrĩ marĩ na hinya nĩgetha makenerere wega ciĩranĩro ciaku Mwathani, cirurumũkie Jehova thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi. Rabashaka maganda rabozaya Rimazaka baganda rabazia ribaganda. My God and my Father, ndagutia nĩ tondũ wĩ mũtheno, ndagutia nĩ tondũ wĩ mwagĩrĩru, ndagutia nĩ tondũ wĩ wa magegania. Ndaria tha ciaku Mwathani, ndaria ũhotani waku Mwathani. Urabashaka baganda has he ever promised and not carried it through. We Ngai ndũrĩ weranĩra kĩĩranĩro no kaga gũgĩkinyanĩria. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ ndarũgama ithenya-inĩ rĩrĩ nĩ tondũ wa ciĩranĩro waneranĩra igũrũ rĩa ndungata cia Ngai hĩndĩ managũkaĩra ũhũthũ-inĩ wao na ruo-inĩ, magĩgũkaĩra marĩ maithori-inĩ, magĩgũkaĩra marĩ kĩeha-inĩ. Ciĩranĩro waneranĩra na njĩra ya kĩoneki, na njĩra ya kũmatũmanĩra kĩrĩa gĩothe waneranĩra. Ndahoya ũrurumũkie mawega maya Mwathani, ndahoya ũrurumũkie maũndũ maya mega na mathaka. Ngai ũngĩro marurumũkia, Ngai ũngĩro meka wega, Ngai ũngĩro meka maũndũ ma magegania thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ribashaka baganda rabazia ribaganda Rimashaka baganda rabazia. Nwĩre Ngai arurumũkia o ta ũrĩa Habakuku aramwĩrire, nĩ kũigua ndaiguire ũrĩa wanekĩra mababa aitũ kĩroho rĩa manakorwo marĩ ho na cioneki na maũndũ manene waneka. But Habakuku akĩmwĩra ihinda-inĩ rĩrĩ ndĩ thĩinĩ warĩo, ndahoya ũrurumũkie mawega macio maku Mwathani, ndahoya ũrurumũkie mawega maku Jehova, ndahoya ũrurumũkie maũndũ marĩa mega na mathaka. Rabashaka baganda rabozaya. My God, my God, rurumũkia Ngai, we ũrurumũkagia wega, we ũrurumũkagia ciĩranĩro, we ũrurumũkagia mawega. Ngai ũkĩro ũrurumũkia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ribashaka baganda. Wĩre nĩ kũigua ndanaigua kumoya mawĩko maku, nĩ kũigua ndanaigua wa mawĩko maku mega. No Habakuku ararũgamia ihoya. Chapter 3 of Habakkuk ararũgamia ihoya, aramwĩra mũthĩnjĩri Ũlitha. Ribashaka baganda. This prayer was sung by prophet Habakkuk. Akasema maneno haya, I have heard all about you Lord, and I'm filled with the way by the amazing things you have done in this time of our deep need. Begin again to help us, Jehovah. Ribashaka baganda, rimazaka baganda, riboshaka mayanta rababazaya. Oh, Habakuku akasema maneno haya, usiache kuomba mbele za Bwana, usiache kumlilia Bwana mchana wa leo. Usiache kumlilia Bwana mchana wa leo. Sala hii kafanywa na nabii Habakuku, akamwambia Mwenyezi Mungu, nimesikia juu ya faraha yako na juu ya matendo yako, nami naogopa uyafanye tena mambo haya wakati wetu, uyafanye yajulikane wakati huu wetu ukasirikapo. Ribashaka mayanta ribaza
kabaganda rabuzaya. Tumwire rucini rwa umuthi rurumukie mawiko maku mega, rurumukie mutura muoyo. Ndanaigua ni uhonanagia, honia muthenya wa umuthi. Ndanaigua ni utharanaga, thara ugwati-ini muthenya wa umuthi. Ndanaigua mutura muoyo, ati ni uririkanaga na ugacenjia muturire. Mwire njenjeria muthenya wa umuthi. Rabashaka mayantarabozaya. Wapendwa, wishi kuno kile ambacho Habakuku alikuwa anamwambia, akimwira na lile ihoya rĩake, akimwira rĩrĩ nĩrĩo ihoya rĩrĩa mũnabii Habakuku ahoire arĩ mbere yaku, akiuga Mwathani, nĩ njiguĩte maũndũ marĩa wĩkĩte magagĩtũma njiyũrwo nĩ guoya. Maũndũ macio rĩ wekire tene rĩ meke ona mahinda maya. Maũndũ macio wekaga tene ona rĩu marurumũkie. Ona ũngĩkorwo uri mũrakaru, ririkana tha ciaku. Rabashaka baganda. Ndũmwĩre rũcinĩ rwa ũmũthĩ, niĩ ndanaigua ũrĩa ũhonanagia, ona niĩ ndĩrirĩirie kũhonio nĩwe. Ndanaigua ũrĩa wanacenjia mĩtũrĩre, ona niĩ ngarũrĩra mũtũrĩre. Ndanaigua ũrĩa ũcenjagia wĩira, ona niĩ njenjeria wĩira. Mwĩre nĩ twanaigua ũrĩa waneka arĩa manatũũria ũtheru, ũthingu na ũhoro ũrĩa wĩ wa ma. Ndũmwĩre rũcinĩ rwa ũmũthĩ, nĩ kũigua tũiguĩte ũrĩa waneka arĩa manatũũria ũtheru, ũrĩa waneka ũrĩa manatũũria ũthingu. Ona ithuĩ nĩ twahoya ihinda-inĩ rĩrĩ twĩ thĩinĩ warĩo, maũndũ macio mega marurumũkie, marurumũkie Mwathani, marurumũkie Mwathani. Mwĩre mũtũũra muoyo, we waririkana Mefiboshethi ũrĩa ũratũũrĩte ahingĩrĩtwo nĩ gwatha ũrathire Mũthamaki Daudi, ũramũririkania rũgano rwake, aragĩrwo kũrĩa arahithĩtwo, kũrĩa araigĩtwo nĩ wonje wake. We wamũririkana, gũtirĩ thĩ ĩrahotire kũgirĩrĩria kũririkanwo gwake. Ona mũthamaki ndanahota gwĩtiria, ona mũthamaki ndanahota gwĩtiria kũririkana mũndũ wĩtirwo Mefiboshethi. Ndũmwĩre mũtũũra muoyo, we ũririkanaga andũ aku, wamũririkana rĩ ũramũruta wonje-inĩ rĩ. Mũndũ ũratetwo nĩ wonje, mũndũ ũratetwo nĩ wonje, mũndũ ũrahanĩte tariganĩire. Mũtũũra muoyo, we are not worse. Uramashaka baganda. Angĩkorwo ũndũ ũcio nĩ wahotekekire maitho-inĩ ma Ngai, oro nawe no ahote gũkũririkana rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Ndũmwĩre mũthĩnjĩri tha nĩ kĩambĩrĩria kĩa mweri wetandatũ, ĩrĩ mũthenya witũ wa kerĩ, na nĩ mwaka gatagatĩ tũrĩ. Ndũrĩte thĩinĩ wa monthly prayer itarĩ tatĩra mũthenya ona ũmwe. Mũthĩnjĩri ũrĩ tha, ndahoya kũririkanwo nĩwe, ndahoya kũririkanwo nĩwe, ndahoya kũririkanwo nĩwe. Mwĩre rũcinĩ rwa ũmũthĩ, ndahoya kũririkanwo nĩwe. We ũririkanaga andũ aku ũkagarũra rũgano, ũririkanaga andũ aku ũgacenjia wĩira, ũririkanaga andũ aku ũgacenjia kĩrĩa gĩothe gĩtanĩtio nao. Ndahoya kũririkanwo nĩwe, ndahoya kũririkanwo nĩwe, ndahoya kũririkanwo nĩwe. Mwĩre arurumũkie maũndũ mega marĩa ararurumũkirie harĩ mũndũ wĩtirwo Mefiboshethi. Araninĩrwo ruo na kĩeha, mũndũ ũraikarĩte handũ ha kũhingĩrwo, arathiĩ kũrĩanĩra na mũthamaki tondũ igũrũ nĩ rĩa mũririkana. Horo nawe rũcinĩ rwa ũmũthĩ waririkanwo nĩ igũrũ. Gũtirĩ situation rĩtagĩcenjia, gũtirĩ wĩira rĩtagĩcenjia,
gutiri undu ritangicenjia waririkanwo ni iguru gutire maundu ritangika iguru ria kuririkana gutire wira ritangicenjia mutumia uyu tuirio riraga ndikurari na mutumia aratuire riraga ihinda-ini ria miaka 12 aratuire giconoko-ini indo ciake igathira maundu make makahana ta makinya muthia gutire murango wa thibitari mutumia uyu atararingaringaga okiuga gwetha uteithio na iguru ria muririkana maithori ma miaka 12 Ngai witu aramanina Ngai witu aramakinyithia muthia Ngai witu aracenjia oro nawe rucini rwa umuthi ni kuri Ngai ururumukagia maria mega agacenjia wira rabashaka maganda rimazaka baganda rabozaya rimashaka mayanta rababazia ribaganda. My God, we uririkanaga andu aku ukamaninira ruo na maithori ukamaninira kieha ukamaninira kugireka ukamaninira mutura muoyo ruo rwa ngoro ciao ukarukinyithia muthia ndahoya kuririkanwo niwe ndumwire akuririkane mahinda maria araririkanire muthuri uratuire wikarite kando ya birika kando ya karuwe maraikagio ati kwa miaka 30 muthuri ucio araturite hau ni ateirwo ni andu ao itura-ini ria Jerusalemu nja akaigwa na hau nja kando ya birika ati wakati alipokuwa kitamani kuingia kwenye birika hiyo oriri arethagathaga gutonya gukagia andu meguteithia andu ao makamarikia thiini wa rũĩ rũu makamũkĩra ũhonio ũguo we aratuire hau tondu ndararĩ na mũteithia oro nawe rũcinĩ rwa ũmũthĩ uhanite totari na muteithia uhanite totari na wa gukunyitirira uhanite totari na wa guguteithiriria ndoka gukwira ni kuri Ngai arurumukie mawiko make mega araririkana muthuri uratuire miaka 38 ari ruo-ini na ari maithori-ini ari kugireka-ini ndanamutiga ruo-ini ruu ndumwire ndahoya kuririkanwo niwe ndumwire ndahoya kuririkanwo niwe ndumwire ndahoya kuririkanwo niwe rucini rwa muthenya wa umuthi mwire ndahoya kuririkanwo niwe ndahoya kuririkanwo niwe araririkana mundu uratuire miaka 38 ari ruo-ini na ari maithori-ini aririkanwo ruo rurakinya muthia aririkanwo akihakira kinya muthia aririkanwo situation yake iracenjia wira wake uracenjia ribashakabaganda rimazakabaganda tumwire rucini rwa muthenya wa umuthi nie ni njui gutiri undu ungikurema nie ni njui gutiri undu ungikurema gutiri undu uremaga Ngai uyu witu hari na ithe witu mundu uratuire kando ya barabara araga ruhi ahoyaga uteithio ahoyaga muthenya rucini tondu ndaronaga ndarari na mwihoko we utari na mwihoko rucini rwa umuthi we ciana ciaku itari na mwihoko we warora muthuri hatire na mwihoko we urarora mutumia hatire na mwihoko ndoka gukwira ni kuri Ngai ucenjagia wira wa andu aria metanitio nake ndoka gukwira ni kuri Ngai aririkana mundu witanitio nake gutiri undu muremaga ni undu ucio ukugeretie gucenjia no karema ni undu uriku ciugeretie gutiga ugakuremerera akora mundu tarari na maitho ndaronaga kwa ihinda iraya
Magociarwo atoirio guo aroekaine mundu wa kuheo aroekaine mundu wa guteithio no riria Ngai ararurumurire maundu mega thiini wake arambiriria kuona onawe rucini rwa umuthi akoragwo ari mwihoko iguru ria aria matari mwihoko ia ni hinya iguru ria aria matari na hinya. Ndukae gutithia gukaya wi mbere ya Ngai, usinyamaze mbele za Bwana. That situation that you are in, Mungu wetu ana uwezo wa kubadilisha. Ni muthuri ucio toirio nyuaga, ni mutumia ucio toirio nyuaga, ni ciana icio ciaregire guikara uria ciagiriire. Ngai witu ni ahotaga, Ngai witu ni ahotaga maria maremaga mundu, we ni ahotaga maria maremaga mundu. Kanitha ni amahotaga, we ni amahotaga, we ni amahotaga. Rabashaka baganda rabozaya rimaza kamaganda kigo kia Ngai kirajira hinde mwekine kwari mundu thiini wa itura ria Uzi wetagwo Ayubu, mundu wari mwetigiri Ngai, mundu wathiaga no thingo, but situation changed. Agikorerera ruo-ini, agikorerera maithori-ini, mundu urari na indo ciake ni ciakinya muthia, mundu urari na indo ciake ni cihana ta ciathira, ng'ombe na indo iria ingi ciothe igethira, ciana igethira. No korwo wi hau rucini rwa umuthi indo ciaku cianathira thengia gutungatira Ngai uria uramathia Ngai ati ni gwakiire muthenya mundu urari na kindu giretanagio nake agikora ni giathenga, agikora ni kiehera. Ayo Abakuku aramwira nie ndanaigua uria ururumuraga maundu mega no karirikana ndoku rurumura mutura muoyo ribashaka baganda niki kiu ari nakio gikiura ono muthi urarigwo ni wira uriku ndirarehe mbere ya Ngai na ndirari naguo rathira, ndirari naguo raharagana, ndirari naguo rakinya mwisho, ndirari naguo rakinya muthia. Mutura muoyo, mutura muoyo, ndahoya kuiguirwo tha niwe, ndahoya kuririkanwo niwe, ndahoya kuiguirwo tha niwe, wewe iguagira andu aku tha. Rabashaka maganda rabozaya rimashaka mayanta rababazaya ati ndirari na biashara tamusha ndirari na maundu manene umuthi uyu ndimari ni makinyete mwisho. Ndumwire mutura muoyo, ndahoya kuiguo niwe, ndahoya guthikiririo niwe, ndahoya kuiguirwo tha niwe, ndahoya muthinjiri uri tha wi uthikagiriria andu aria metanitio nawe. Jigua Mwathani ati gutiri undu utarurumukaga, muthinjiri uri tha na mwene hinya ati Jesu Kristo aracemania na mutumia urari wa ndigwa na rari na kano kamwe ka mumwe kari ithanduku-ini gakuitwo kaumagaritio ni andu. Mwihoko wa mutumia ni wakinya mwisho tondu arora muru we athie guthikwo, arora muru we athie guikio kimbirira-ini, mwisho wake ukinye. No riria maracemanirie na Jesu Kristo aramwira ndukorera riki ithanduku arauga riguo thi, aramwira mwanake ndagwatha warahuke onawe rucini rwa umuthi ni kuri Ngai wathaga situation na igacenjia, ni kuri Ngai wathaga maundu na makagaruruka. Situation yako Ngai ni aramiatha rucini rwa umuthi, Ngai witu ni ekumiatha. Ndumwire mutura muoyo ndahoya wathe situation ino ndi thiini wayo, ruo ruru ndi thiini waruo. Ngai ndurwathe, Ngai ndwathe ruo ruru.
Riba shaka maganda rabozaya. Though that situation that is ahead of you, though the ruo ruri mbere yaku, urwire rucini rwa umuthi, ni kuri Ngai waragia na hakaga mundu ungi ugoko, ni kuri Ngai waragia na hakaga mundu ungicenjia, ni kuri Ngai waragia na hakaga mundu ungigarura kiria Ngai witu ethanite na ugite, ni kuri Ngai wathaga na rikia gwathana ri the situation ya stagnation igacenjia na ikagaruruka rucini rwa umuthi. Ndumwire mutura muoyo the condition that I'm in, this condition that I'm in, nidatwekire used to it, nimekuwa tu nimeibebidi nimeizoea, no rucini rwa umuthi ni kuri Ngai ugaruraga, ni kuri Ngai ucenjagia, ni kuri Ngai muhingia wa ciiraniro. Rabashaka baganda rabozaya rimaganda. My God, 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 have your way, Holy Ghost power, have your way, have your way, have your way, have your way, Jehovah God, have your way, Jehovah mighty man of war, have your way, the Lion of Judah, Riba Shaka Baganda, Tigaku another painful situation that you are in. Norora Ngai uri ukigarurania maundu, rora Ngai uri ugicenjia, rora Ngai uri muhingia wa ciiraniro, rora Ngai uri wikaga maundu manene, Ngai uri ucenjagia wira wa andu aria metanitio nake, Ngai uri ucenjagia wira wa andu aria metanitio nake. Ndumwire niwe ndehoka, ndumwire niwe ndacuthiriria, ndumwire niwe ndeterera rucini rwa muthenya wa umuthi, getha unjike wega. Wĩũririkanaga andũ aku, wĩũririkanaga arĩa metanĩtio nawe, wĩũninaga kĩeha, wĩũninaga maithori, wĩũninaga ruo, wĩũninaga mathĩna. Niwe ndehoka, niwe ndehoka, niwe ndehoka, niwe ndeterera. Riba shaka baganda rabozaya, Rababaza kabaganda, Rimasha kamayanta rababazia, Rimaza kabaganda rabozia, Rimasha kabaganda, Rimasha kabaganda, Rimasha kabaganda, Rimasha kabaganda. Ngai uyu araumireire Zakaria, mundu uratuirio koro-ini wake atari na mwana, nari mundu wa Ngai, ruo ruu uragerera o ugitungatagira Ngai. Ngai ni acenjagia the situation, Ngai ni acenjagia wira wa ngoro cia andu. Ngai uyu ugaruraga, niwe ndirenda wĩohithanie nake rucini rwa muthenya wa umuthi. Acemania na Zakaria kĩgongona-inĩ, mundu uratuire athĩnjagĩra Ngai arĩ na ũtheru na ũthingu, but the painful story ni atĩ ũkũrũ-inĩ wake ndarĩ na mwana, no acemania na Ngai. Ngai aragarũra wĩira wa ngoro yake, aramwĩra muthenya wa umuthi wĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ Zakaria, ndakwĩra ũrĩa ũkũhũndũka thutha wa ihinda rĩigana ũna, mũtumia waku nĩ ekũgĩa na mwana. Mũtumia ũratũire thata, Ngai arathatũra ndeho, tondũ nĩwe mwene gũthatia na nĩwe ũthatũraga, nĩwe mwene kũruma na nĩwe ũrathimaga, nĩoĩ kuoha na nĩoĩ kuohora, nĩoĩ kũhingĩrĩria na nĩoĩ kũhingũrĩra. Ndũmwĩre Mwathani, hingũrĩra the situation. Maithori maria ndĩ thĩinĩ wamo ndahoya mahingũrĩre, makorwo me maithori ma gĩkeno, ũgarũre maithori ma ruo, makorwo me maithori ma gĩkeno thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo.
Rimashaka baganda. Pendo jietirie mbele za Bwana. Tiga gweciria maundu make. Wecirie Ngai. Wĩyohithanie na Ngai ũninaga ũcenjagie situation. Wĩyohithanie na Ngai ũgarũraga wĩira. Wĩyohithanie na Ngai wĩkaga maundu ma mwanya. Wĩyohithanie na Ngai wĩkaga maundu manene na maundu motugi. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ jiunganishe na yeye. Jiunganishe na Mungu wetu. Jiunganishe na Mungu wetu. Katika jina la Yesu Kristo. Riba shaka baganda. Rimba zaka baganda rabozaya. Rima shaka maganda rabozaya. Alipokutana na Zakaria hakumwacha katika hali aliyokuwa ndani yake. Tondu ni kururumura arurumurire undu ucio kirurumuka otore Habakuku arahoire arauga rurumura. Zakaria arurumurore mutumia arathaturwo arambiriria kugia na mwana ruo ruogereire kiria giguciarika after the pain. Ti kindu gikoragwo gigia itheru, ti kindu gikoragwo gigia hivi no nĩ kũrĩ Ngai ũrĩa wĩkaga maũndũ manene. Ndũmwĩre rũcinĩ rwa ũmũthĩ I surrender before you tondũ gũtirĩ ũndũ ũkũremaga. I surrender before you tondũ gũtirĩ ũndũ ũkũremaga. I surrender, I surrender, I surrender, I surrender, I surrender. The better part of this is that undu uria mwega thiini wa undu uyu ni ati mundu wetirwo Ibrahim mahinda maria maratoranire na Ngai uyu haria marakinyire mari na muru wa nyina Ngai aramwira mbata kirima iguru. Muru wa nyina aracagura kuria arona kuri kwega no na mbata kirima kuria kwina mahiga kuria korona gutari kwega ni tondu marathianirie na Ngai. Ngai aramucenjeria wira. Ngai aragarura wĩira. Ngai araka maũndũ mangĩ merũ rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Ndwĩhoke Ngai ũcio. Ngai ũcio wa kũrĩa mahiga igũrũ na akamacenjia magatuĩka baida nene. Ngai ũcio wa kũrĩa irĩma igũrũ agacemania na maũndũ manene na akamagarũra na magatuĩka ma bata na maũndũ ma goro. Ndũmwĩre rũcinĩ rwa ũmũthĩ ona we ũratũthikĩrĩria we wĩ hau rĩera-inĩ Ngai ũyũ nĩ ahotaga akagarũrania situation ĩrĩa ĩronagwo ya gũkũraga akamĩtua ya kĩrathimo. Ndũkae gũtithia wĩ mbere ya Ngai. No ĩkorirwo nĩ wegwatĩra kĩrĩa ũrenda. No ikorirwo nĩ wegwatĩra kana ĩkorwo nĩ wĩiganĩire na situation that you are in. No nĩ kũrĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ Ngai ũcenjagia. Ngai ũgarũraga kanitha. Ngai mũhingia wa ciĩranĩro. Ngai wĩkaga maũndũ manene. Ngai wĩkaga maũndũ ma magegania rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Ndũmwĩre nĩwe ndĩrehoka. Ndũmwĩre nĩwe ndĩreterera. Ndũmwĩre nĩwe ndĩracũthĩrĩria. Ndũmwĩre mũtũra muoyo nĩwe ngoro yakwa yetereire. Nĩwe ngoro yakwa yetereire. Nĩwe ngoro yakwa yetereire. Nĩwe ngoro yakwa yetereire thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Nĩwe ndehoka. Nĩwe ndehoka mũthĩnjĩri ũrĩ tha. Nĩwe ndehoka mũtũra muoyo. Nĩwe ndehoka mwene thayũ. Nĩwe ndehoka mwene riri thĩinĩ
shakabaganda rabozaya rimaza kabaganda rimaza kabaganda rimaza kabaganda rimaza kabaganda mwire mutura muoyo reke igongona riria muthenya wa umuthi iwe manukato bora mbele zako mtakatifu katika jina la Yesu Kristo. Habakuku alimwambia, Habakuku akirugamia ihoya akimwira mwathi wakwa ndahoya tu ururumure mawiko mega maria ndanaigua ciiko njega iria ndanaigua uria ndanaigua wanekana wanahingia ona nie ndahoya muthenya wa umuthi uria wanaringira andu ciama Ngai ningira kiama mwathani uria wanaringira kiama gukagaruruka na gugacenjia mutumia wa ndigwa hatarari na mwihoko aratigitio kamutu kamwe kairia rimwe nigetha marie aratigitio gacuba kamwe kamaguta nigetha marie meterere muthiro wa ukinye riria Ngai wao aramacereire riria Ngai wao aramatumanire riria arumorire maundu mega ndungata ya Ngai yacera muturare wa ithia rimwe thire Ngai arawongerera maguta marare mairia rimwe mathire Ngai aramongerera ni kuri na Ngai uringaga kiama Ngai ucio nirenda wiyohithanie nake rucini rwa muthenya wa umuthi wiyohithanie na Ngai ucio wiyohithanie na Ngai ucio uringaga ciama cia magegania uringaga ciama cia magegania rucini rwa muthenya wa umuthi ndumwire haruruka mwathani na undu wa utugi wake na undu wa tha ciako haruruka mwathani na Maria waneka mutura muoyo haruruka nigetha thamakire ngoro yako haruruka nigetha thamakire ngoro yako haruruka nigetha thamakire ngoro yako thiini wa ritwa ria Jesu Kristo riba shakabaganda rimaza kabaganda na ukorwo at one time kama mwana mpotevu alivyokuwa agikora ina position ya gukorwo handu hari na indo njega na indo thaka handu hari na maundu manene mwana ucio mpotevu akawa mahali pale lakini neno la Bwana linasema ugikia rucini rumwe akira baba Ngaira kiria gitanitio nani akiuma agikihũthĩra agigithira agituika ngopo na agituika wa kuriaga na ngũrwe no ukorwo Ngai anakuhe opportunity ya gukorwo ugiteithika no ukiremwo no giteretha rimwe ugiteretha hindi ugikorera ruo-ini muru na mwari wa ithe witu tiga guikara gukirianagira na ngũrwe tiga guikara gukirianagira na ngũrwe nogio ni that situation mwana mpotevu kiugo kia Ngai kiugaga atiriri agicokererwo ni meciria make na nie ndakuhoera meciria mako magiro gucokerera when he came back to his senses akiuria aria marutaga wira gwa baba matiriaga na ngũrwe ona matikomaga na ngũrwe ndatua itua ria gucoka kwa Ngai uyu witu ndatua itua ria gucoka njitanio na Ngai ndatua itua ria gucoka njohithanio nake ndatua itua ria gucoka nyitithanio nake nigetha njike wega ni kuri na mwihoko rejea kwa Mungu wetu ni kuri na mwihoko cokerera Ngai ni gugwika wega cokerera Ngai ni gukuririkana cokerera Ngai ni ambararagia riba shakabaganda. Mwana mpotevu aliporejea kwa baba yake, namuona mtu ambaye anarejea akiwa amenyenyekea. Namuona mtu anarejea akiwa amenyenyekea, akirejea kwa mzazi wake, anamwambia baba, nimerejea. Werite athiĩ kwandĩkwo ta andũ arĩa angĩ, no rĩrĩa acokire na ngoro ya kũnyiha, rĩrĩa acokire na ngoro ya kũhe
kũhehenjeka rĩrĩa acokire na moyo wa kũnyenyekea. Kiugo kĩa Ngai kĩrauga atĩrĩrĩ, ithe amuona arĩ kũraya nĩ kũmũteng'erera akĩmũhĩmbĩria na agĩathana thĩ njerũ. Rũciinĩ rwa ũmũthĩ ĩtiramakania nĩ maigana wanateretha, ĩtiramakania wanorĩra kũ, ĩtiramakania kĩrĩa warĩ nakĩo wakĩhũthĩrĩra na njĩra ĩtariĩ atĩa. No rũciinĩ rwa ũmũthĩ nĩ kũrĩ Ngai wĩkaga, nĩ kũrĩ Ngai, nĩ kũrĩ Ngai ũgarũraga, nĩ kũrĩ Ngai ũgarũraga, nĩ kũrĩ Ngai ũgarũraga. Rabashaka maganda, rabashaka baganda, rabashaka baganda, rabashaka baganda. My God, my God. Ikiwa huyo ni mzazi, ucio ni mũciari na arĩ mũndũ na nĩ ahĩmbĩririe mũriũ, ona mũgaire ndonaga cihũthĩra, ndamũingatire, ona hũthĩrĩte indo ciake na njĩra njũru, ndamũingatire. Twacokerera Ngai witũ, kiugo gĩake kĩranjĩra atĩrĩrĩ, njokererai na niĩ nĩ ngũmũcokerera, ndĩmuonie maũndũ manene ona ma magegania matarĩ monwo na matarĩ maiguo. Nĩ kũrĩ na Ngai wĩkaga andũ ake manene, nĩ kũrĩ na Ngai ũririkanaga andũ ake, nĩ kũrĩ na Ngai kanitha ũcenjagia wĩira wa andũ arĩa metanĩtio nake. Rabashaka baganda, kĩrĩa kĩrabatara no roho wa kũnyiha maitho-inĩ ma Ngai witũ, no kũnyiha mbere ya Ngai ũyũ witũ. Kĩu nokĩo kĩrabatara mwana mpotevu aliporejea na hali ya kunyenyekea. Rabashaka rimazaka baganda, Ngai yake mũririkana, Ngai yake mũririkana. Mũndũ ũrarĩaga na ngũrũwe, mũndũ ũraikaraga kĩoho-inĩ, mũndũ ũratũire ruo-inĩ, Ngai yake mũririkana. Ribashaka baganda. My God, my God. Nambasi atwĩrire we ndũrĩ mũndũ atĩ nĩgetha ũhenanie. Nambasi atwĩrire we you are not a human nĩgetha ũgarũrũke Mwathani. Oh, rũciinĩ rũrũ we surrender before you. Nĩ ithuĩ wanahingũrĩra njĩra, tukimisiuse njĩra iria wanatũhingũrĩra. Nĩ ithuĩ wanahe opportunity, tũgĩcihũthĩra na njĩra ĩtagĩrĩire nĩ gũgũcokerera. Twagũcokerera rũciinĩ rwa ũmũthĩ kwa njia ya kunyenyekea mbele zako Mungu wangu, kwa njia ya kunyenyekea mbele zako Baba yangu. Oh my God, have your way, have your way. Rabashaka baganda. Wapendwa, nĩ kwarĩ mũndũ wetagwo arĩ mũthigari. Rimashaka baganda, rimazaka baganda rabuzaya, rimazaka baganda. Tumwĩre tu rũciinĩ rwa ũmũthĩ, ndahoya kũririkanwo nĩwe, ndahoya kũiguĩrwo tha nĩwe, ndahoya kũiguĩrwo tha nĩwe. Kĩgongona kĩa mana kĩa ũtheru, njiguĩra tha nĩ tondũ wĩiguaga. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo, I surrender before you, I surrender before you, I surrender before you, I surrender before you. I surrender this morning. Kairurumura mawĩko maku mega
ona mamagegania Ngai marurumure rurumura mawiko mega ona mamagegania maria waneka maria wanahingia iguru ria miturire itu thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Ndaria wega waku, ndaria hotani waku, ndaria kirathimo giaku thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Wewe Ngai, wewe Ngai, wewe Ngai. Rushini rwa muthenya wa umuthi, rushini rwa muthenya wa umuthi, rushini rwa muthenya wa umuthi kanitha wa Ngai. Asubuhi hii ya leo ni kuri Ngai ugaruraga wĩira, ni kuri Ngai ucenjagia wĩira, ni kuri Ngai wikaga maundu manene, ni kuri Ngai wikaga maundu ma magegania. Ndoka hariwe Jesu wetu nowe ngoro yakwa Ebeneze sotheri. Ndukaine tu ta rwimbo uringirie irikaniro na merireria magoro eno nigondikane oke aria magothuire aria magosabithagia nyone irio cia mwere. Cokera ringi mwira ndoka hariwe, ndoka hariwe Jesu wetu nowe ngoro yakwa Ebeneze sothereirie. Oh yes, yeirekaniro na merireria magoro eno nigondikane oke aria magothuire aria magosabithagia nyone irio cia mwĩrĩ ũyũ tugereke we mũrangĩri mwĩrĩ ũguo agĩra ngoro ya tiga koine tuo ta rwĩmbo mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ simbe tu kama wimbo marutaga watu. Funga tu macho yako mahali ulipo, iwa nyumba yako ya zakireno zadosha kweakea cokera ringi wambararitie moko maku iguru uge we uguo nakira ngoro yaku oye zondo akeri baba maruta na watu kwa kiwa nyumba yako ya jakireno vafa tugicokera ringi uguo mwire maanisha hayo maneno, maanisha maneno hayo. Muturire waku nikiwana momoka Baba oh Jesu
Hingĩte maitho make mbere ya Ngai ũcio thundũraga ithima nyenjera hingĩ tu maitho wĩ mbere ya Ngai irutaga maĩ marũrũ kwĩhang'ĩra ndũkae gwĩtĩkĩra kwĩhang'ĩra wĩre ũguo nĩndakinya mũico baba gĩthima ndoiga ndikwĩyenjera rĩngĩ we mũthundũri wa ithima werũ-inĩ nyenjera gĩaku tondũ cia kwĩyenjera irutaga maĩ marũrũ mũrũguo rũcinĩ rũmbũgĩra ũcio ũrangagĩra ngoro cia andũ ake
kwehang'ĩra nĩndakinya mũico gĩkĩgĩthima ndũire ikwenjera reke we mũthundũri wa ithima ngakũhoya nyenjera gĩaku Baba tondũ ũcio kwendera irutaga mwĩre rĩngĩ ikwehang'ĩra rĩngĩ nĩndakinya mũico nĩguo Baba kumwira murageri we murageri ngai yakeraga muturire wakwa murageri Oh my God, nĩguo Jehova we mwaki wa nyũmba ngakũhoya njakĩre no tondũ cia kwĩyakĩra na irĩmo moka ikwehang'ĩra rĩngĩ nĩndakinya mũico kinya mũico na situation ũkĩgĩthima ndũiga ikwehang'ĩra rĩngĩ nĩndarega gwĩtongoria mũthundũri wa ithima nyenjera gĩaku tondũ cia kwĩyenjera irutaga maĩ marũrũ murageri Murageri Baba ngakĩra ngoro yakwa muturire nĩguo nĩguo Baba arutaga wĩra wa tũhũ Oh my God, nĩcigana waneyakĩra ndũmwĩre mtendo that's nĩnogete nĩ kwĩyakĩra cokera rĩngĩ we mũrangĩri we murageri agera ngoro yakwa God, tondũ arageri nĩguo Baba marutaga wĩra wa tũhũ mwaki wa nyũmba ndakũhoya nĩwe ndahoya njakĩre no kĩheo gĩkĩ mwathani gĩkĩ mũgambo ũyũ Erohimu ngũrutĩte igongona nĩguo ndikanekore arĩa magũthũire arĩa magũcambithagia kĩheo gĩkĩ mwathani reke gĩtuĩke gĩaku mũgambo ũyũ Erohimu ngũrutĩte
mahinda-inĩ nĩguo ndikaneke harĩa magũthũire, nĩguo Baba harĩa magũcambithagia nyone iria cia mwĩrĩ ũyũ. mũrangĩri we mũrangĩri Baba Rakĩra ngoro yakwa, tondũ arangĩri marutaga watũ. nowe tu Ngai ũngĩhota We mwangi wa nyũmba, ihota nĩ iki Baba ngakũhoya ta kĩreno, Nĩguo Baba tondũ cia kwĩyakĩra no irĩ momoka. rũcinĩ rwa mũthenya wa niĩ ndiĩ nĩ kũwaneyakĩra, niĩ ndiĩ nĩ kũwanethondekera, niĩ ndiĩ nĩ kĩwaneyambararĩria, niĩ ndiĩ nĩ kĩu waneyambararĩria. No rũcinĩ rwa ũmũthĩ ndwĩhokere Ngai ngoro yaku akũrangĩre, ndũmwĩhokere ngoro yaku akũrangĩre, ndũmwĩhokere ngoro yaku akũrangĩre, ndũmwĩhokere ngoro yaku nĩgetha akũrangĩre, ndũmwĩhokere ngoro yaku, mwĩre ndoka tu harĩ we, mwĩre ndoka harĩ we rũcinĩ rwa ũmũthĩ, mwĩre tu we nowe ngoro yakwa, Ebeneze cũthĩrĩirie, ũhingĩrie ciĩranĩro na merirĩria ma ngoro yakwa. We nowe ũĩ kĩrĩa ngoro yaku ĩrirĩirie, we nowe ũĩ kĩrĩa ngoro yaku ĩrahoya, we nowe ũĩ kĩrĩa ngoro yaku ĩrerirĩria. Mwĩre rũcinĩ rwa ũmũthĩ ndĩrekereria harĩ we. Kiugo kĩa Ngai kĩranjĩra atĩrĩrĩ, at one time Isaka agĩkorwo arĩ kũndũ, athiĩ kũrĩa athire, kũrĩa athirwo nĩ Roho wa Ngai athiĩ, nĩ itũũra rĩarĩ na ng'aragu. Akinya kuo akĩenja, agĩthikũria mathima marĩa menjetwo kũndũ kũu, agĩthikũria kĩa mbere gĩgĩthikwo, akĩrwo gĩkĩ nĩ gitũ, agĩka gĩa kerĩ o taguo, ndanogire, ona rĩa gatatũ agĩthiĩ ndanogire. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ ũgeretie maita maigana ũkanoga, ũgeretie maita maigana ũkaritũhĩrwo, ũgeretie maita maigana ũkaigua ta ũtangĩtoria. Ndoka gũkwĩra nĩ kũrĩ na Ngai, arĩa mamwĩhokaga na arĩa mamũcũthagĩrĩria. We nĩ amekaga maũndũ manene, we nĩ amekaga maũndũ ma magegania, we nĩ amahotanagĩra, we nĩ amarĩithagia, we nĩ amekaga maũndũ ma ũtugi. Ĩtiramakania the situation ũrĩa ĩrĩ maitho-inĩ ma andũ, ĩtiramakania maũndũ mahana atĩa, ĩtiramakania maũndũ maronwo atĩa, ĩtiramakania maũndũ maikarĩte atĩa, no nĩ kũrĩ na Ngai ũgarũraga wĩira wa andũ arĩa metanĩtio nao. Nĩ kũrĩ na Ngai ũgarũraga wĩira wa andũ arĩa mohithanĩtio nake. Ndũmwĩhokere ngoro yaku rũcinĩ rwa ũmũthĩ, ndũmwĩhokere ngoro yaku rũcinĩ rũrũ, na nĩ egwĩka ũndũ mwega na ũndũ wa magegania, na nĩ egwĩka ũndũ wa magegania rũcinĩ rwa ũmũthĩ, tondũ we nĩ mwĩhokeku na nĩ Ngai mũtugi. Nĩ ekaga maũndũ manene, nĩ ekaga maũndũ ma ũtugi. We nĩ Ngai kĩhoti, we nĩ Ngai ũcenjagia, we nĩ Ngai ũgarũraga, we nĩ Ngai wĩkaga maũndũ manene thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo.
wekaga maũndũ matheru, Oye ũkagegania wekaga maũndũ manene, wekaga maũndũ matugi, wekaga maũndũ matheru, ũkagegania na ũkamakania. Wekaga maũndũ manene, wekaga maũndũ matugi, wekaga maũndũ matheru, ũkagegania na ũkamakania. Wekaga maũndũ mweri ũguo rũcinĩ rwa ũmũthĩ. wekaga maũndũ manene, wekaga maũndũ matugi, wekaga maũndũ matheru, ũkagegania na ũkamakania. Nĩguo baba nĩ wĩkaga maũndũ, aya wĩkaga maũndũ motugi, aya wekaga maũndũ manene, wekaga maũndũ matugi, wekaga maũndũ matheru, ũkagegania na ũkamakania. Wekaga maũndũ wĩkaga maũndũ manene, wekaga maũndũ matugi, wekaga maũndũ matheru, ũkagegania na ũkamakania. Wekaga maũndũ manene, wekaga maũndũ matugi, wekaga maũndũ matheru, ũkagegania na ũkamakania. Wekaga maũndũ manene, wekaga maũndũ matugi, oye wekaga maũndũ matheru, ũkagegania na ũkamakania. nataka tumpe Bwana ibada ya shangwe na vigelegele. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo haijatosha. Ucio ti Ngai twekera ũguo tũkũhũragĩra wahũrĩra ũcio hakuhĩ na Ngai ndũngĩmũhũrĩra. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana asifiwe. Tũrĩ ihoya-inĩ rĩa gũcokeria Ngai witũ ngatho. Reke tũrũgame na magũrũ maitũ tũgĩcokeria Ngai ngatho wĩikarĩte thĩ nĩ tondũ nĩ mũnene gũtũkĩra na gũtirĩ hĩndĩ tũkaiganana nake. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tumshangilie Bwana, nataka kusikia hizo vyombo zikimshangilia Bwana, na ninajua Mungu wetu atatutenda mambo mazuri. Bwana asifiwe. Haleluya. Bwana asifiwe. Bwana ni arogocwo. Rocio mũriganĩtie we angĩkorwo ndũnona Ngai nĩ ndĩmuonete. Niĩ ndĩ na wĩira mwerũ. Mwĩre niĩ ndĩ na wĩira mwerũ. Kĩrĩa njetereire no confirmation ya Ngai ũyũ witũ. Bwana Yesu asifiwe. Haya, tumshangilie Bwana kwa makofi na shangwe na vigelegele. Hey, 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 hey. Hallelujah. Rũthingo rũu maita maigana atĩ na tũrĩthiaga twĩkĩte atĩa tũrĩthiaga tũkire nginya hĩndĩ ĩrĩa ngamwe ihinda rĩa kwaria no rĩgaki. Bwana Yesu asifiwe. Ihinda rĩa wĩira no rĩgeka atĩa nĩ rĩakinya na ũmũthĩ tarwo mũndũ ũcio mũriganĩtie mwĩre ũmũthĩ nĩ mweri igĩrĩ mweri wetandatũ ũguo nĩ twakinya mwaka nuthu
mwire kiria ndirehokagira Ngai ihinda-inĩ rĩa mĩeri 5 mũthĩ ndĩretĩkia ndirahũndũka ũrĩa njĩkire. Mũhunjĩrie wĩngĩ mwĩre we mwarĩ wa ithe witũ, mũhunjĩrie mwĩre we taririkana rũgano rwa mwĩre taririkana rũgano rwa kamwana the prodigal son karĩa kagairwo indo ciake nĩ ithe, kaumagara gaciananga kahũndũka kũrĩ ithe, ithe ndakaingatire. Mwĩre ithe ndakaingatire no nĩ akahĩmbĩirie. Mwĩre mũthenya wa ũmũthĩ ĩtiramakania nĩ ha ndĩrarĩira na ndũkanjaji na ũrĩa ndĩrarĩira. Mwĩre ndũkanduĩre na ũrĩa ũranyonete ira no mũthenya wa ũmũthĩ mwĩre ndĩrehoka na ndĩretĩkia na ndĩreterera Ngai wa Habakuku ũrĩa ũguũragia maũndũ marĩa amekĩte na hau kabere. Mwĩre mũthenya wa ũmũthĩ Ngai ũcio wohanagĩra na akahe mũndũ kĩambĩrĩria kĩerũ nĩwe ndĩrehoka. Mwĩre Ngai ũcio ũracemanirie na mũtumia ũrauraga kwa ihinda iraya, Ngai aragarũra wĩira wake. Ngai ũcio nĩwe ndĩrehoka mũthenya wa ũmũthĩ. Mwĩre Ngai ũcio rĩ ũrarĩ na Ayubu indo ciake irathira amwĩroreire, ciana irathira amwĩroreire, no nĩ kũrakĩire mũthenya wa wĩira. Mwĩre mũthenya wa ũmũthĩ nĩ wakĩa wĩ wa wĩira wakwa wa maũndũ marĩa Ngai egwĩka na maũndũ marĩa Ngai egũcenjia. Mwĩre Ngai ũyũ rĩ angĩkorwo ndũramũĩ kĩmenye ti mũndũ. Mwĩre kĩmenye ti mũndũ atĩ arie maheni. Mwĩre kĩmenye ti mũndũ atĩ ericũkwo nĩ kĩrĩa anjĩrĩire, no kiugo gĩake kĩranjĩra ciĩranĩro ciake nĩ na amina. Ũguo kĩrĩa eranĩire na kĩrĩa augire igũrũ rĩakwa na igũrũ rĩa mũciĩ wakwa na igũrũ rĩa ciana ciakwa mũthenya wa ũmũthĩ ndĩrandĩka ibuku-inĩ rĩa wĩtĩkio nĩ kĩambĩrĩria kĩerũ. Mwĩre acemania, mwĩre Ngai ũyũ acemania na mũndũ ũratũire atonaga, mũndũ ũratũire ahoyaga na njĩra ĩngĩ ndararĩ na mwĩhoko. Acemania nake ndanamũtiga ũguo no nĩ ũrĩa amũhandĩire mwĩhoko mwerũ, aramũhingũra maitho. Mwĩrĩ ũrona niĩ kũrĩa ndĩrorĩtwo nĩ mwĩhoko. Ngai nĩ thengio tondũ nĩ ũranjokeria. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tarekei tu hanini na nĩnjũĩ nĩtũkũrathimwo nĩ Ngai. Kanitha njĩtĩkĩrie tuikare thĩ tu ohoro hanini alafu tunarejea tu kidogo George. Kiugo kĩa Ngai kĩranjĩra atĩrĩrĩ, no ririkane ta mũririkanie ũmũthĩ rĩ, mũririkanie ũmũthĩ rĩ, nĩ ũramenya nĩkĩ tũreka. Mũnjũrĩrie ũmũthĩ rĩ, nĩ ũthikĩrĩirie ũhoro. Mũnjũrĩrie rĩngĩ ũmũthĩ rĩ, we wĩ meri-inĩ ya gatarũ kweri, wĩ gatarũ-inĩ karĩa kega. Mwĩre nĩ ũranyita ũhoro, ĩrio nĩ ũgucĩtie. Bwana asifiwe. Mwĩre wĩra-inĩ ĩrĩa njega. Bwana Yesu asifiwe. Nĩ kũrĩ mũndũ aingĩrire handũ atagĩrĩire nake etagwo Jona. Mahinda marĩa athire handũ harĩa atagĩrĩire atũmire andũ acio mate indo ciao. Bwana Yesu asifiwe. Ũguo wĩmenyerere mũno ndũkariganie na mũndũ ũtagĩrĩirwo gũkorwo arĩ kũndũ kũrĩkũ. Atũme ũte indo iria cicia
tamuria wewe igwa guku no tigire ni agucokeria mwire iweri ukiguuragia Ezra ri mwire ukiguuragia Ezra ri tanjira atiriri wi wa mwena witoi kana wi wa mwena wa thu citu agucokeria atia ndu wa mwena wa itaria Bwana Yesu asifiwe twanahingiririo twanambiriria maundu na tugekorera at times ta matarawaka uria ngoro cito cirenda no muthenya wa umuthi ndiretikia ni kuri na rwimbo tuko tukiuga Jehova ni wega ni ndoiga ni kureka we abai mwobe abai mutirie twambe tuthome kiugo kia Ngai. Bwana Yesu asifiwe. Kiugo kia Ngai kirauga atiriri thiini wa Ezra 4 na ni jinto kurathimwo ni Ngai na ni gutwika maundu mega ni tondu ni mwagiriru na ni mwihokeku maundu-ini mari mothe. From chapter number 4 guikoroka uguo ati ni kuri na mwihoko Ngai e hinya oye ni githunduku amen. Onu mundu wetirwo Nehemia na kiugo kia Ngai kirauga ati twakinya hau ithuothe ni Ezra chapter number 4 irauga ati the enemies of Judah and Benjamin had that nigo tukiguria bado maratathi Ezra 4 Ezra chapter number 4 it is the opposing of the rebuilding nyidie niko kuwa na uposo na njirengere wanahingiririo na njirengere wanageria guku kuri o mundu ukire ati tuka kurehe mawira maitu thini wa nyumba ya Ngai na ni okire wira wama no ndari wira arokaga no ni okire no gati ya Ngai tondu wira uria mwega na wabata urehire we utari wira ri niwe Bwana asifiwe niwe wirehire wewe oguo Ngai akuoni haria wageirwo ni gwika atia ni kuruma ni kuri na mundu biashara ni yathirire niwe kundu kuriko ati arehire wira wa moko make na ni yathirire no ndiretikia Ngai uri utacemanagia na mundu akamutiga ruo-ini angirocemania nawe acemanagia na mundu wina situation nditu muno we akwiria miaka igana ruo runi rwa miaka igana. Can you imagine the pain of that 8 years? Utoraga handu hamwe wetagirira uteithio no ukaga mundu wa guteithia. Bwana asifiwe. Mundu ciari almost giving up. Bwana Yesu atukuzwe. Ciana icio cihoire miaka igana na itiracenjia. Muthuri ucio ri umuhoire ihinda rigana tena ndaracenjia. But today tuka kwariria aria marugamaga mari kinyume na ithui. Bwana Yesu asifiwe. Tuthomire kiugo kia Ngai turi hoya-ini tukihetukira uguo kia Numbers 23 ya twira rugano rwa mundu etirwo Balaam and Balaki. Balaki muthamaki, he paid the price. No ririkane ni mundu wina onene ciugo ni ekwaria na ciathikirwo ni ekwaria na hage mundu kumupinga uria arauga. Bwana Yesu asifiwe. Uguo andu ni marumagirira uria we areka atia arauga. No kiugo kia Ngai kienjirire atiriri agicemania na Balaam ni tondu wa roho wa wiru wari thiini wake akienda kuruma ciana cia Israeli kigugera ko no ngerire he Balaam akimwetha oka rugama ndahanda kiugo na kia mbere ya 3 nginya 7 ndari ha thogora wa kurehe ng'ombe ciakwa nigetha tucithinje oritwa tu urumia andu aya. Bwana Yesu asifiwe. They may have the power ya kwaria na gwika but ni hari kindu matari. Bwana Yesu asifiwe.
thũ citũ nĩ cirĩ na ũhoti wa kwaria tondũ ciĩna kanua, nĩ cirĩ na ũhoti wa kwanĩrĩra tondũ ikĩrĩ na mũgambo, no nĩ harĩ na ũndũ matarĩ. Na ũndũ ũyũ matarĩ nĩguo Baraki atũraga akinyagĩra Balamu. Njĩkĩra. Bwana Yesu asifiwe. Njĩkĩra ũndũ ũyũ. Harĩ ũndũ Baraki atarĩ naguo, awethaga kũrĩ Balamu, mũndũ wa Ngai. Bwana Yesu asifiwe. Ũguo ona kwa gũthira gwaku ndũkĩmenye atĩrĩrĩ, nĩ kaũndũ matarĩ nako. Twĩragwo atĩ nĩ kiugo kĩa Ngai, tiga gwĩtigĩra mũndũ ũrĩa ũngĩnina o maũndũ marĩa ũrona, no ndangĩhota kũnina kĩ? The spirit in us. No mũhingĩrĩrie, no mũtingĩhingĩrĩria kũruta wĩra gwakwa. Bwana Yesu asifiwe. Danieli akĩhingĩrĩrio nĩgetha agĩethwo ahingĩrĩrio nĩgetha ndakahoe. No rĩrĩ makĩriganĩrwo atĩrĩrĩ, to nginya ume njanĩrĩre, Mwathani nĩ twagũtĩa. Ona agĩthiĩ ũguo na bara no ahoya. Bwana Yesu asifiwe. Ũguo rĩ, ona kwa gũthira gwitũ na rũrĩkĩ. Bwana Yesu asifiwe. Atĩ magĩkĩigua andũ arĩa matũraga kũ, thũ cia a Juda na cia andũ a Benjamini igĩkĩigua atĩ andũ arĩa macokete kuma kũrĩa mathamĩirio. Ũguo nĩ kũrĩa mahithĩtio. Bwana Yesu asifiwe. Na mũndũ rĩ, it comes a time ũkahithũrio. No nĩ harĩ na kiugo kĩega ndĩretha gĩa gĩkũyũ, ũkarindwo nĩ kũroka nĩ gwĩka atĩa. Nĩ tũrindaga marigũ kana itigũ na tũtimatigaga ũguo, no nĩ tũikara tũgathiĩ kũrora marĩa sawa, wadoka makunĩka ũkamarinda. Rĩrĩa makeruha ndũgathiĩ na mbere kũmarinda. Kũrĩa wĩikare katarũ-inĩ karĩa twĩ thĩinĩ wako mũthenya wa ũmũthĩ. Rĩrĩa matunda maya makeruha matigathiĩ na mbere na kũrindwo. Nĩ kũrindũrwo mekaga atĩa? Marindũragwo. Ũguo hĩndĩ ĩrĩa ũrĩonaga yothe ũrata Ngai, ũgakaĩra Ngai ũgakirĩte, no korwo arĩ mũrinde. Bwana asifiwe. No korwo nĩ kũrindwo rekĩtwo atĩa? Na ndũngĩrarindũrirwo ũteruhĩte, ndũngĩrarutirwo ũteruhĩte. Niĩ ndahoya Ngai mũthenya wa ũmũthĩ, reke korwo nĩguo wĩru wakwa wakinyanĩra. Bwana asifiwe. Eko ndwenda kwĩgwatĩra, niĩ nĩ ngwĩgwatĩra. Mwathani arogocwo. Atĩ na rĩgĩkinya rita thũ ciao ikĩigua, thũ cia andũ a Juda na andũ a Benjamini. Ũguo andũ ano marĩ na thũ. You are not the first person. I'm not the first person. Gũkĩrĩrwo, kũmenwo, kũrumwo, gũcambio. I'm not the first person. Ona no marĩ na thũ na nĩ ciaigua. Ũguo na thũ citũ kĩrĩa maiguĩte ti mahĩtia, tondũ nĩ ihinda rĩrakinyire Bwana Yesu asifiwe. Magĩkĩigua atĩ andũ nĩ arĩa mathiĩte kũhithwo nĩ macokete na moka matinoka gũikara. Tara mũndũ ũcio mũriganĩtie mwĩre, we mũndũ arindũrwo rĩ, ndathiaga na mbere gũikara thĩ. Bwana asifiwe. Nĩ ta mũndũ waterethire handũ akĩgwa, athiaga na mbere kũruta wĩra nĩ ndagũire. Rĩu nĩ ihinda rĩa kwarahũka, mwĩre we ndũ gũkĩra, niĩ nĩ ngũkĩra. Bwana asifiwe. Mwĩre ndũrokĩra, niĩ nĩ ngwĩka atĩa? Nĩ ngũkĩra nĩgetha ndungatĩre Ngai. Andũ aya makĩigua, thũ ciao ikĩigua nĩ macokete kuma kũrĩa mathamĩirio na nĩ makagĩra Mwathani Ngai wa Isiraeli hekarũ rĩngĩ. Ũguo nĩ makaga werũ kĩgongona, ti kuga gĩtiarĩ ho. Anyita ũndũ, ti kuga gĩtiarĩ ho, kĩarĩ ho. Ũguo harĩ ũndũ gĩekĩtwo, tondũ kĩarĩ handũ harĩkũ? Bwana asifiwe. Ti kuga mũthenya wa ũmũthĩ kĩrĩa ũroka kũhoerwo gĩtirarĩ ho, kĩrarĩ ho. No nĩ harĩ ũndũ kĩrekĩtwo nĩ ũthũ, nĩ thũ citũ. Bwana asifiwe. Ti kuga tũtianahoya, twanahoera ũndũ ũrĩkũ? Kuga tũtianahoera mawĩra maitũ, no itikie mũthenya wa ũmũthĩ maũndũ matigũkorwo ũrĩa manakorwo. Maũndũ matiko, ciugo iria cikwaria titairie ndanaigua. Bwana asifiwe. Nĩ kũrĩ ũndũ ũngĩkoragwo wa mwanya, ũkĩra Mwathani, niĩ Mwathani kĩrĩa ũkũreka njigue na matũ makwa.
reke gikorwo kiri kindu kina ngorani na maundu maria mangĩ. Korwo uri undu wina tofauti na maundu maria mangĩ. Ni kuri rwimbo ruinagwo roka Pastor Dave akarogama akaina tunakua ona ukawai agacoka hagoka mundu atongoretio ni Ngai akaina the same song no akarogama the same place no akauga tunakuabudu andu makambĩrĩria kũrike niki kĩrarehe ngũrani andu acieri ni presence. Bana sifiwe. Ugwĩtĩkia kumania mothi tukiuma gĩikaro-inĩ gĩkĩ kĩrĩa ngũkorwo njiguĩte gĩgũkorwo kĩna tofauti tũgĩkorwo kĩna presence ya Ngai witũ. Andũ aya nĩ macoka thingia elkorwo kũrĩa marĩ exile magĩũka na started rebuilding a temple to the Lord, the God of Israel. Number 2, so they approached magĩkora Zerubbabel and the other leaders and said, let us build with you, for we were worshiping for we worship your God just as you do. We have sacrificed to him even since kings Esarhaddon of Assyrian brought us here. Atireke tuke niguo maramera igithie kwi Zerubbabel o kuriwe kuri anene abari ikimera atiriri rekei twakanirie kantigo Biblia kwirauga tugwatanire na inyue gwaka hekalu ya Mwathani ni undu ri ona ithue tuthathayagia Ngai uria ona inyue muthathayagia ona nowe tutuire turutagira magongona kuma hindi iria Esarihadoni muthamaki wa Syria aturehire tuture guku. Tera mundu ucio mariganetie Ngai aguteithie gutaukwo wara wa muthemba wothe ungihuthirwo iguru riaku. Bwana Yesu asifiwe. Thunita ukagorera mundu arauma handu ena kindu enyiteire na thunita ukagorera mundu areka undu uria ekwigwatira ohotani wa mwanya ni itaukaga ugacira karia mundu ekugera akinyanire. Bwana Yesu asifiwe. Ingimenya ndagera gacira gaka toka Paulo na nijue ni kurathimwo ni Ngai na uke George na nijue ni kurathimwo ni Ngai ndenda mucinda na ihenya korugame haria ngukwira ndenda rugame haha na George ndenda rugame haha aho na nijue ni kurathimwo ni Ngai ndenda mundu ungi. Pastor Daniel ukanwe ni ukumashinda rugama haha na ni ukumashinda rugama haha we pro rugama hau murango-ini rugama hau murango-ini nijue ni ukurathimwo ni Ngai murango-ini hau center gatagati hau wa murango one rugama hau na nijue wina kiheo kumahe niguo ndugiethe kiheo kiria kumahe hau urarora nijue ndungiaga ruta kiria giothe urona hau ukinyite o kiria urona hau rugama nakio hau one rugama coka nakio hau kiu wanyita rugama hau nakio. Amen. Bwana asifiwe. Ndenda andu amathikiririe instruction ni ici utire kuhura kona ni murathikiririe andu a Ngai Paulo ta bai mundore Georgia bai mundore utire kuhura kona no ndirenda ithuothe tuthie ki straight na twathie straight tuwe kiria kina pro na pro ndakaume haria ri ucoke no ndukahure ko uguo we uguthie straight kiri haria ukuona pro hau mbere yaku niho kuwe wa mwagari we ugico wa mwaga mbere yaku we wiki atia ndirona straight yaku haria kinyite ndirameona aya we ndirona yaku haria kinyite na we ndirona yaku haria kinyite no ithuothe ni turona haria pro ari kana tutiramuona ithuothe. Haya riu 1 2 3 get to a max on your set get go mutigithie George nduthie ndenda George nduri urathie no ngina urithie urehe kindu ao ni athie mbere pro ya kindu kingi uka Pastor Daniel
ati ni mamuicira niguo George arauga neana bro ya kindu kingi ni mamuicira ati ni mamuicira niguo arauga mutigake muicire ringi. Haya, on to your marks, get set. George nikio tarathi go. Haya, ndugithie Pastor Daniel thietu ndenda mutengere we Pastor Daniel, ndugitengere George, ndugicoke kono wakinya George, ndugicoke ihenya da Pastor Daniel, ndugiuke ihenya Mwathani arogocwo. Bwana Yesu asifiwe. Rehe kiria woka nakio ona ni atengera to ni kumenya njira ria agere. Bwana Yesu asifiwe. Ni kumenya njira ria agere no ndigwatira kiria ndirenda. Uguo ndarabatara kuhikana na andu aria angi. Uyu ona angikoro neuma na ihenya gukira uria atire kindu acoka nakio. Ona na ihe ona uri ungi ona na ihenya muhunjia utire kindu acoka naki. Bwana asifiwe. Ndire mundu ucio muriganitie taukirwo ni kirio girire marugamite hau kiugo kia Ngai kirauga atiriri niguo kiugo kia Ngai kirauga ati andu aya magigikora mundu wetirwo athu ici igithie kwi Zerubabeli ona kuri anene a mbari ikimera atiriri inyue andu a Ngai rekei twake hamwe na inyue niki ona riri Ngai uria murathathaia ri akire twikaga atia. Bwana asifiwe. Korwo mundu ndanataukirwo agiatengera magitenge na agiahikana nao magika atia makihikana. Ona umuthi uyu tukiuma guku no kuri na andu gucemania haria magikwirira maundu mega na mathaka. Taukirwo ni njira iri ogerete. Bwana Yesu asifiwe. Tiga gutengerania na andu, wemenya haria ni ngerete ona matengera atia nie no ndigwatira kiria gitanitio nanie, nie no ndinyitira kiria gitanitio nanie. Ugwati munene ni riri korwo ni atengerire magitenge uguo mauma akumuhumia. Ni kuri andu maingiraga ihenya-ini ti tondu ni mahotane no maingira makimenya ni ng'ani uri hotana. Uguo ithu turi akuhetia aria tumonie ihenya matengere ihenya riao riothe mano nake witu riria ari ambiriria gutengera ithu twambiriria gutithia nake atia tiga kuhingicwo ni aria mutari uthamaki umwe nao. Ni ndakuhoera Ngai aguteirie gutaukwo na kumenya. Ngai agiro tuteithie tumenye na tutauke nigetha tuingire mahoya-ini ri. Kĩo Ngai kiuga atiri verse number 3 kai mwagikara thi andu a Ngai. Kĩo Ngai kiuga atiri na riri Zerubabeli na Joashi na Joshua ri ona anene a mbari magisira atiriri tutibataitio ni uteithio wanyu ona hanini wa gwaka hekalu ya Mwathani Ngai witu. Ithuĩ tukumiaka o ta uria Cyrus muthamaki wa Perisia atwathire. Bwana Yesu asifiwe. But Zerubbabel and Joshua and the other leaders of Israel replied. Ngai agĩra ũteithia. Ngai atwarahũrire andũ metagwo ma Zerubbabeli megũtaũkwo their position, and also the leaders arĩa mathiũkĩirie marĩ hakuhĩ na Zerubbabel nĩ mataũkirwo nĩ kĩrĩa gĩathiaga na mbe. Magĩtaũkirwo nĩ gacĩra karĩa mendaga gũtonyio. Magĩtaũkirwo nĩ maũndũ marĩa mendaga gũingĩrio thĩinĩ wamo. Magĩtaũkirwo nĩ gĩko mendaga kũhakwo. Mwathani arogocwo. Ngai witũ angĩrwo tũteithie tũtaũkirwo mũthenya wa ũmũthĩ. Arĩ na ithe witũ, it's very painful. Oka ũguo tũgatinde tũgĩthaithana tugacoka ndungata ya Ngai ĩkaria kĩrathimo na ĩkaririzi kĩrĩa Ngai athĩte thĩinĩ wao. Magĩathĩrĩria thĩinĩ witũ ũgacoka ũkauma harĩa ũgacemania na andũ makura ona ndĩna ngiri 10 reke tũrutithanie biacara nawe ona twĩna ng'aragu hana atĩa. Ngai atũteithie gũtaũkwo na Ngai atwehererie mũkoroko. Bwana Yesu asifiwe. Tuiganire na kĩu kĩnini Ngai egũkũhe. We watho thiĩ wambĩrĩrie biacara, tiga kũrora nĩ cigana wĩ nacio. Kiu wĩ nakĩo thiĩ wambĩrĩrie nakĩo.
tonikio warehe mbere ya Ngai thiini wa ritwa rĩa Jesu Kristo. Mwathani arogoco ngĩritũ ngĩro tũteithie kwĩmenya na gwĩtaũ. Andũ aya makĩmenya na magĩtaũkwo nĩ mabataraga ũteithio, no makĩmenya ũteithio ũrĩa tũrabatara kaba tũngĩruta wĩra maita merĩ handũ ha kũrutithania wĩra na thũ witũ, tondũ thũ wĩra ũrĩa ĩrutaga mũnene nĩ ta ũyũ, nĩgetha mũikare thĩ. Na nĩ njũĩ nĩ ũkũrathimwo nĩ Ngai, ndenda mũcindane, na nĩ njũĩ Ngai nĩ ekũmwĩka maũndũ mega. Rĩu ndenda mũcindane rĩa kamũ, ikara wega, we nĩ ũraicĩra arĩa angĩ, we ngũkũrekereria yangĩ mwambĩrĩria. Haya, 1 2, ikara ready Pastor Daniel George, ehera bara, thondeka bara. Haya, 1 2 go. Bwana asifiwe. Haya, mutige cokia andũ a Ngai. Ũguo nĩguo thũ ĩkũhenagia, hau ũteithĩrĩria, no nĩ kũrega aregete na kĩ kĩrĩa ũrĩreka gĩtonye mũtũrĩre-inĩ waku gĩtakwagĩrĩire, ũmenye nĩ kũritũhia kĩrĩritũ gĩgoka gũthatia kĩrĩa kĩnini Ngai ekũrathimĩte. Kĩo kĩa Ngai kĩgwa nakĩo kĩndũ kĩnini gĩ guoko-inĩ kwa mũndũ mũthingu kĩrĩ umithio. Bwana Yesu asifiwe. Ũguo ti kĩndũ kĩne Pastor David, ti kĩndũ, nĩ kĩndũ kĩnini kĩna mũndũ ũrĩa mwagĩrĩru. Ũguo nĩ ndahoya korwo with the right person, because that is the kiugo kĩrĩa tũbatiĩ kũ underline. A good, mũndũ ũrĩa mwega, mũndũ ũrĩa mũthingu ena kĩndũ kĩrĩa kĩagĩrĩru. Niĩ ndahoya ũtuĩke mũndũ ũcio mwega. Andũ aya magĩtaũkwo na makĩmenya nĩ marageria kwĩrwo tũteithanie hamwe na inyuĩ. Wambe mataũkĩrwo inyuĩ ona tondũ mwatũra mũtwĩraga na mũratwĩra kai gũtirĩ kũndũ mũratũteithia, kai gũtirĩ kũndũ mũratũtwara, atĩ athiũrũkĩirio ngwĩrĩria iru haha inyuothe George, rĩrĩa haha ũguo, atĩ andũ aya marĩ ũguo, o nĩ Zerubabeli, o nĩ Joshua, na aya nĩ atongoria. Bwana asifiwe. Arĩa mateithagĩrĩria thĩinĩ wa ũndũ ũrĩkũ? Thũ ciao nĩ cioka, nĩ cia makora. Ndũrekei tũteithanie na inyuĩ gwaka Ngai gwakĩra Ngai kĩgongona. Nĩkĩ ona tũkĩhoyaga Ngai ũmwe nake na inyuĩ, ona tũkĩrutagĩra Ngai ũcio mũrahoya nawe tũrutagĩra kĩ? Magongona. Ndũkahĩngĩcwo. Ngai angĩro tũhingũra maitho, tũtikae kũhĩngĩcwo nĩ andũ tũrĩona ta tũrĩ amwe nao na tũtirĩ. Tũrona ta tũratwarana nao kũndũ na gũtirĩ kũndũ tũrathiĩ na nao. Ũmũthĩ tuka gũtangathĩra tĩri ũrĩa wanatũnyita kuma icagi-inĩ citũ. Nĩ mababa nĩ ageririe akĩremwo, mami nĩ ageririe akĩremwo, our brothers na sisters no acio nĩ maremirwo. Ũguo tũraũtangathĩra niĩ ti niĩ ndirĩ wanyu, na niĩ ndirĩ candidate ya gũtorio. Kũrĩa manyitanire nĩ kwaga kũrigwo, nĩ kwaga kũmenya, makĩnyitanĩra na thũ ĩgĩcũngĩrĩria downfall yao yonekane. Niĩ Ngai angĩrohe roho wa ũgĩ kũrĩa ithũ cingĩnjũkĩra na wara nĩgetha tũnyitanĩre nao. Ngai ndũkanae gwĩtĩkĩra, Ngai ndũkanae gwĩtĩkĩra tũkanyitanĩra na thũ citũ. Ngai ndũkanae gwĩtĩkĩra tũgatwarana na thũ citũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Tondũ nĩ kũrĩ Ngai wĩkaga na nĩ kũrĩ Ngai ũcenja. Mwathani arogocwo. Kĩrĩa twĩkaga rĩ, ũmũthĩ mũndũ angĩheo capital ya gũthiĩ kwambĩrĩria ũndũ, kana ũgĩbatara kwambĩrĩria ũndũ, ũrabatara capital ya kwambĩrĩria, ũkĩero kĩa ciringi ici kwendia matumbĩ, ũgacoka handũ ha ũthiĩ ũgũre matumbĩ 10 rĩrĩa wĩrirwo, ũgathiĩ ũgetherera rĩngĩ ndeke ngũnengera 10 rĩrĩ ũhe ciĩ 20 nĩgetha nyambĩrĩrie. Kĩrĩa kiuma kĩrathimo tiga ũkoya kĩrĩa gĩtarĩ kĩrathimo ũgathiĩ na. Maneso tusaidie. Mũndũ agatiga kĩrĩa gĩtanĩtio na kĩrĩa gĩkũhoerwo. He hĩndĩ twahoirwo kĩgongona-inĩ gĩkĩ tũkĩhoerwo na nĩ kũrĩkia twarĩkagia ibada. Bishop RK agĩũka agĩtũhoera akĩmĩrwo mũndũ nĩ anyite, na nĩtwarĩkĩtie ibada. Ririkanaga wega mũno, o mũndũ nĩ anyite kĩrĩa gĩtanĩtio nake igongona rĩrĩa rĩothe ũrenda. O mũndũ arute mbeca ĩrĩa nene, twerirwo o mũndũ arute mbeca ĩrĩa nene enayo.
mahuko-inĩ wake akĩmĩruta tukĩmĩambararia na igũrũ na akĩhoya ihinda rĩrĩa iraya mũno akĩhoera mbeca icio na akiuga kũgerera igongona rĩrĩ Mwathani aya manyitĩte kũrĩa megũthiĩ kũrĩiga na harĩa gũcia no mwaka no mwaka-inĩ ũyũ I think December-inĩ hau ũguo last year kana January ni last year. Thank you Pastor Lucy. Ni last year December kana kwari mweri ũrĩkũ agĩtwĩra na tũkĩhoera kĩrwo thiĩ na ciringi ĩyo wathiĩ nayo tũtiamĩhothire kwĩ mũndũ wahothire thirio tũthiĩ twathirio nayo kũrĩ mũndũ wathire o hwaĩ-inĩ ũcio handũ ha mĩige harĩa we eritwo kana harĩa ũndũ ũrĩa wahoirwo mĩige athire akĩmĩtwara kũndũ-inĩ kũngĩ na nĩ kũrĩ mũndũ wathire nayo akĩmĩiga the right place ũndũ ũrĩa ahoire akĩũtwarĩra hau nĩ kĩki ngwendaga Ngai ũnjĩkĩre athire akĩmĩiga no mũthĩ ũyũ ena maciaro haha hena andũ mena wĩira Ngai eke out of kiu kĩahoirwo kĩnini ũguo learn to follow the instructions Ngai atũteithie gũtaũkwo na kũmenya kũrũmĩrĩra njĩra iria ciciama na iria ciagĩrĩire atongoria nĩ makorwo na merwo rekei tũtungatĩre Ngai hamwe nao makĩĩta kamũcemanio arĩ na ithe witũ rĩrĩ tirio ihinda rĩa gũthiĩ kũruta ndeto ciaku na nja rĩrĩ tirio ihinda rĩa gũthiĩ kwĩitũrũra kũrĩ andũ arĩa angĩ aikorwo kũrĩ mũndũ ũrĩa ũngĩthiĩ kwĩitũrũra kũrĩ angĩ no mũhaka wĩitũrũre kũrĩ mũndũ thiĩ kwĩ Ngai manasifiwe thiĩ wĩitũrũre Ngai ngoro yaku na nĩ wairwo that platform mũthenya wa ũmũthĩ ndunoka gũkũrora mũndũ that pain ĩtũrĩte kũhinyĩrĩirie mĩitũrũre kũrĩ Ngai hau ũtũrĩte ũgereire hena ruo na hena maithori hanengererie Ngai mũthenya wa ũmũthĩ rekereria Ngai ũndũ-inĩ ũcio Mwathani arogoca ngurie nĩ kũrĩ mũndũ ũkire gũkũ na ndoĩ ũgakũhoera biacara ĩrĩkũ tondũ ndarĩ na nĩ kũrĩ wĩ gũkũ ona nĩ abutirwo wĩra ira no kũndũ kũrĩkũ okire kũhoerwo wĩra ũrĩa arutaga no ndĩretĩkia kĩrĩa ũkũgweta maitho-inĩ ma Ngai kĩu nĩkĩo gĩkũhanĩka na nĩkĩo gĩgũkinyanĩra kĩrĩa ũrera Ngai mũthenya wa ũmũthĩ nĩkĩo Ngai witũ ekũhingia kĩu ũrongoragia no korotera Ngai nyendaga harĩa hau niho Ngai witũ areka atĩa aragũtwara na aragũkinyia tiga kuoya ũndũ ũyũ na kũũkua na njĩra ya ũhũthũ ũkue na ũritũ waguo ũkue na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire no ũtaũkwo thutha ũyũ ũtaũkĩrwo no tũrĩcemania nake nĩ kũrĩ thũ cia andũ a Juda na Benjamin na nĩ cia makorire ikĩmerekei twakĩre Ngai hamwe no na ũndũ ũrĩa mekire nĩ mamenyire mbara ĩno twanyitana na thũ tũtigĩtoria andũ a Ngai ona ũkorwo ũkĩonaga harĩa nĩho ndĩrathiĩ wanyitanĩra na thũ yaku nĩ ũrĩa agũkinya tũrakũhenia nĩ mũrathiĩ tũthiĩ we tũthiĩ arakũhenia nĩ mũreka atĩa he kũndũ tũrathiĩ thiwe ndarona niĩ hena movie ĩho mũtũrĩre-inĩ wakwa no he kũndũ harĩ ũndũ ndĩreka ũguo kĩrendeka no kũmũno ũguo andũ arĩa ũrĩnyitanĩra nao matuĩrie no mamenye mataũkwo ũrĩa mahana ĩra Ngai akũhithũrĩrie andũ acio ũrĩa matariĩ mũthenya wa ũmũthĩ kĩo Ngai kiuga atĩrĩrĩ atĩ agĩkĩra mũndũ Zerubabeli magĩcemania makiuga haca ithuĩ aya ona kũngĩkorwo nĩ ũteithio hana atĩa reke maikare na ũteithio wao tũtigũbatara kũnyitĩrĩrwo hakana yarĩkĩrĩrie kuga atĩrĩrĩ and Mashira you may have no part in this work for we have nothing na ndĩrathoma Ezra chapter number 4 from verse number 1 to 3 for we have nothing in common tandrani kiugo kĩu we have nothing in common ũndũ twĩtainio Mwathani arogocwo gũtirĩ ũndũ tuohithanĩtie gũtirĩ ũndũ tuohithanĩtie na thũ citũ na nĩgetha wĩtĩkie we have nothing in common with them marendaga ũthire batuko hai leo marendaga mũciĩ ũharagane no ndũraharagana Bwana asifiwe marendaga ciana icio to kũnyua tu ona ivikuo
no ni maranyo no ti athi na mwihoko wa Ngai kumagaro marenda muthuri ucio akue no ndakuite tondu Ngai ari na mubango mwega hatiri undu ungiuka tuohithanio na tho citu. Bwana asifiwe. We have nothing in common with them. We alone will build the temple of the Lord, the God of Israel, just as the Perez commanded us. Otoria muthamaki atwathire naugire oguo noguo tugwika atia church muthenya wa umuthi kirio gwathwo tiga guthie gwetha mundu wa guteithiriria ti uyu wathirwo niwe wekire atia. Bwana asifiwe. Aya nio mathitwo oguo thuigioka ri cioka gwitonyereria wa handu-ini hatitwo watho itawui na itawiguite. Tiga kwiohithania na andu mutari aruruka rumwe. Tiga kwiohithania na andu mutari a Ngai umwe. Tiga kwiohithania na andu mutaratungatira Ngai umwe no uthamaki-ini umwe. Ngai angirotuhe roho wa ugi no menye gutua matua macio ni kuri na baro raise. Ugo be prepared for that. Koro wihariirie tondu wa mba iria cirauka tondu wa matua mario riri riki gutua guo ni riiganu kumera inyu tutigwakania na inyu ni kuiganu andu a mahunduke mathie mebange macoke mari na uki macoke mehaririirie undu-ini uki. It's high time, church, we get prepared for what God is about to do on us. Ngai ndarutithanagia wira na iguoya. Ngai ndarutithanagia wira na andu matatuite matua. Ngai ndarutithanagia wira na andu mataramenya niki marabatara muturire-ini wao. Simama tuko miguu yako tukimu. Thank you guys. Bururi wa Juda na Isiraeli guothe ritwa riaku Jehova nirimenyekete igituro kia hinya na kihingo kiromu aria matonyeraho Jehova kamaira bururi wa Juda na Isiraeli guothe ritwa riaku Jehova nirimenyeke. Tiga kuina tuota kawaida nigituro kia hinya uiye na kihingo kiromu aria matonyeraho Jehova cokera ringi bururi wa Juda uiye na Isiraeli guothe ritwa riaku Jehova uiye nirimenyekete. Mwili uguo tangaza hivyo ukiwa unajiamini uiye na kihingo kiromu uiye aria matonyeraho. Tuhingie maitho maitu ithuothe tugicokera bururi cokera bururi wa Juda uhingiite maitho maku mbere ya Ngai ukimwira na Isiraeli guothe ritwa riaku Jehova uiye nirimenyeke uiye namba orokia hinya na kihingo kiromu uiye aria matonyeraho uiye Jehova cokera ringi bururi wa Juda bururi wa Juda mwili uguo ukimaanisha Isiraeli guothe ritwa riaku Jehova uiye nirimenyekete nigituro kia hinya na kihingo kiromu aria matonyeraho uiye Jehova karia moko tukiuga Jehova ni wega
Israeli guothe ona Juda muthamaki wa Israeli nikumenyekete uria wikaga kigongona kia matu-ini muthenya wa umuthi twi thiini wa itura ria Njatha-ini twi thiini wa bururi wa Kenya na bururi wa Kenya na Njatha-ini na matura mothe mwathani nikumenyekete uria wikaga kigongona kia matu-ini nikio turatumura tunua twitu twi mbere-ini yaku mwathani kuga ni wega ni wega muthamaki wa Israeli ni wega Mũrungu mwene hinya wothe ni wega kigongona kia riri ni kumenyekete muthamaki wa Israeli ni twagucokeria ngatho o mundu atumure kanua gake acokerie Ngai ngatho ni tondu wa tungata uria watungatwo muthenya wa umuthi cokeria Ngai ngatho ni tondu wa Bishop Dan thiini wa ritwa ria Jesu Kristo cokeria Ngai ngatho ni tondu wa kiugo kiria Ngai arekereria cokeria Ngai ngatho ni tondu wa tungata uria warekererio muthenya wa umuthi ukimucokeria ngatho wa mucokeria ngatho ucoke urugame ithenya-ini uregane na aria matunyitagira motungata uregane na aria matunogithagia tuhu uregane na aria matucokagia na thutha uregane na aria mathanaga turumwo ithenya ria kurathimwo tondu Ngai witu athanite turathimagwo ndagucokeria ngatho rucini ruru rwa umuthi kigongona kia mucii wa matu-ini thengio ni muthenya wa umuthi wa mweri 2 mweri wa 6 muthamaki tukinyete nuthu ya mwaka muthamaki wa Israeli tugikuthaitha Januari Jehova Ngai ni twakomitire o mweri kinya December mwathani tutioi ni ugutwika mageganio mwathani tutioi gatagata-ini gaka no guguciarika mwathani tutioi ni gukugia na Bishop muthamaki wa Israeli tutioi ni gukugia na kugairwo kwa wira gwitu muthamaki no ni twagucokeria ngatho muthenya wa umuthi tugikwira ni wega ithe witu wa matu-ini reithia Pastor Dan muthamaki wa matu-ini muhithe na uhitho wa matu-ini mugitire mumenyerere kigongona kia matu-ini utungata uria urekereirie thiini wake awa muthingu Jehova Ngai thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ndaiga hakwa nie mwenyewe ndi ndungata yaku mwathani ndi mbere-ini ya kigongona muthamaki wa Israeli kiria urekereirie thiini wake muthamaki wa Israeli gukimenyerera uria ukuhotithia muthamaki gukigitira uria ukuhotithia muthamaki wa Israeli gugitirira na mahoya uria ukuhotithia muthamaki kiugaga ngitumuraga na kanua gakwa baba ati ndirekereria thu muthamaki wa matu-ini cianange utungata uyu Jehova ndirekereria thu muthamaki wa Israeli inogithia utungata bure mwathani awa muthingu thiini wa ritwa ria Jesu Kristo riu nirio ihoya riria ndinario muthenya wa umuthi ngikwira ningenete baba ni tondu wa utungata ucio mwathani kuma hindi riria twambiriirie muthamaki wa Israeli utungata uyu ndukuhuthirwo ni shaitani utungata uyu ndugwitongia na andu athi utungata uyu ndugwitongia na andu
tutire kwatanirwo mwena diviners, tutire kwatanirwo mwena hoi shaitani, tutire kwatanirwo nago na aragori. Na ndahoya ndikigongona-ini we woigue Ngai wa Israeli, tondu ni woiguaga Jehova Ngai wa aria mari muoyo ati utungata uyu ndukuoywo ni thu, ndukwitongia na thu, ndaregana utungata uyu ni wa guikara kigongona-ini utungate thina yothe muthamaki wa Israeli guku guothe uturaga we Ngai wa aria mari muoyo. Ndakwambararia muno ni tondu we muthamaki, ndagutia muno ni tondu we Ngai, ndagucokeria ngatho muno ni tondu ni uri hinya, ndagutia ithe witu wa matu-ini. Niguthaithaniriirwo baba witu ndungata ciaku mwathani, ni waciaria itu muthamaki wa Israeli Bishop John Gethire na Bishop Rachel Ngai. Ona riu tutiranoga kumathaithanirira mwathani tondu kiria urekereirie no kurekereria muthenya wa umuthi, ona matuko maria mangi mothe meguka Jehova. Nikio gitwigite na riri twe nyumba-ini yaku Ngai, nikio gitumite mikonyo itu ikorwo ina hinya baba, nikio gitumite meciria maitu magwiciragio tuko na muthenya, nikio gitumite tukariaga na tukahona twi mbere-ini yaku. Kiria urekagiriria kigongona kia matu-ini nikio tutanogaga ni kumathaithanirira baba, tondu twi warekereria mugate wa iguru, ona ithuĩ ni tukuhona na njiarwa citu. Nikio orona riu na ithaa riri na ndagika ino ndirakuhoya twigwatanira na ndungata ciaku, ngiguthaithaga muno muthamaki wa Israeli witikire tu ciugo ciothe ihoirwo nyumba-ini yaku ni tondu wa ndungata ciaku mwathani. Witikire tu ithe witu wa matu-ini mathaithana mothe mathaithanitwo ni tondu wa ndungata ciaku Ngai, iguru ria kumongerera hinya, iguru ria kumongerera witikio, iguru ria kumongerera baba witu mwatungata mero, iguru ria kumakiria refu wenge Ngai kurikana na matua maku na ugo waku Ngai. Mugati o wa urekia kuma giti-ini gia thĩnjĩri ukuhonia andu aingi muthamaki wa matu-ini. Paulo aigire tuonagwo turingia no ni tutongagia andu aingi, nikio twakwambararia rucini ruru rwa umuthi tugigucokeria ngatho ni mawiko maku. Ngiguthaitha muthamaki wa Israeli witikire tu Jehova Ngai mathaithana mothe mahoetwo guku Ngai metikirike mbere-ini yaku kigongona githeru, o we kigongona kia mucio wa matu-ini. Witikire tu Ngai wa matu-ini ihoya riri Ngai wa Israeli riambatirire na kuri we ta mutarariko mwega wa uvumba. Muthenya wa umuthi gutikagie kiugo ona kimwe kiariirio thiini wa nyumba yaku gikurira thi kigongona kia matu-ini. Toyana maria matanahoywo muthamaki iguru ria ndungata ciaku na kanitha waku baba, no ukuhingia na no ukumahe mwathani, tondu ona tutanaturia ndu citu, tutanatumura tunua twitu, tuguthathaiye na tukuhoe. Niũĩ kĩrĩa tũbatarĩte, niũĩ kĩrĩa mabatarĩte aba mũthingu Jehova Ngai mũrĩithi mwega. Kuma rĩrĩa tuokire kĩgongona-inĩ gĩkĩ Ngai nĩ tũkuonete wĩ wa mwena witũ Jehova, nĩ tondũ kĩrĩa ũrekagĩrĩria mwathani wa matu-ini. Baba witũ gĩaciara nĩ matũgayagĩra mwathani, nĩ ũmwe mũira wa ũrĩa wĩkaga kĩgongona. Nĩkĩo ndĩragũthaitha rũcinĩ rwa ũmũthĩ mahoya ma metĩkĩrĩke mbere-inĩ yaku Ngai, mahoya ma makinyanĩre Ngai ithe witũ wa matu-ini, mahoya maya ithe witũ wa matu-ini Jehova Ngai makorwo mbere-inĩ yaku muthamaki ũgĩka maũndũ mega na maũtugi mwathani. Nĩtũĩ nĩ kũhoetwo mũndũ o mũndũ agĩthaithanĩrĩra mbere-inĩ yaku Ngai. Macio mothe baba nĩmo ndagũthaitha tu wĩtĩkĩre ciugo iria ciothe ihũthĩkire ũmũthĩ wĩ kĩgongona-inĩ gĩtheru kĩa matu-ini kĩu gĩtakinyĩkaga nĩ mũndũ ithe witũ Jehova Ngai. Mahoya mau metĩkĩrĩke tu mwathani, reke gũtikagĩe ithe witũ wa matu-ini ũndũ ona ũmwe wa gũcokia kanitha waku na thutha. Reke gũtikagĩe muthamaki wa Israeli ũndũ wothe wa gũtũma kanitha waku waorwo nĩ hinya. Reke gũtikagĩe kĩgongona gĩa ũthingu ũndũ ona ũmwe wa kũgiria baba witũ Jehova Ngai. Tũgĩe na kuuga nĩ ũhotaga mwathani, tũgĩe na kuuga nĩ ũtoragia muthamaki. Reke gũtikae kũgĩa ũndũ ona ũmwe Jehova wa kũgiria tũrute ũira mwathani wa ũrĩa wĩ muthamaki na ũrĩa wĩ mũtheru Jehova, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Narĩo ithaa rĩrĩ na ihinda rĩrĩ mũthĩnjĩri mũnene, nĩkĩo ndĩragũthaitha kĩgongona kĩa matu-ini nĩgetha o hau wambanĩrĩirie na ithuĩ Jesu, ona hau kinyanĩtie na ithuĩ Ngai,
ati no ugothi na mbere na gutwarana na ithue. Roho waku mutheru no ugothi na mbere na kurekereria igokona ria ciugo ciothe cirĩario gĩikaro-inĩ gĩkĩ. Igokona rĩothe Mwathani wa matu-inĩ rĩrĩrutwo Jehova Ngai wa Isiraeli nĩ ndungata ciaku Mũthamaki gũtũhĩtũkĩra ithe witũ wa matu-inĩ aba mũthingu tondũ ũguo nĩguo ũratwathire. Tũmaime thutha Jehova Ngai wa Isiraeli ũngĩaga kwamũkĩra magongona mao. Tũngĩkorwo tũrĩ andũ aheneku Mũthamaki ũngĩaga kwamũkĩra mathaithana mao. Tũngĩkorwo tũrĩ andũ aheneku ithe witũ ũngĩrega kwamũkĩra mawĩko marĩa magwĩka nyũmba-inĩ yaku matongoretio nĩ Roho waku Mũtheru. Tũngĩkorwo tũrĩ andũ mamĩirwo tha Mwathani, no nĩ atĩrĩrĩ kĩgongona kĩa matu-inĩ we wĩ mwega nĩ wĩkaga maũndũ ma magegania. Gũtarĩ mũndũ ũngĩhota kũmenya ũrĩa wĩkaga Jehova. Kĩo tũragũcokeria ngatho rũcinĩ rũrũ tũkiuga ithe witũ wa matu-inĩ twĩgwatanĩra na ndungata ciaku Jehova Ngai wa Isiraeli. Mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ Mũthamaki, roho wothe ũcokagia kanitha waku na thutha nĩ twaregana naguo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Roho wothe ũcokaga na thutha kwagithia andũ aku hinya nĩ twaregana naguo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Roho wothe ũgakũhenereria andũ aku wa kũmaruta gĩtara-inĩ gĩkĩ, o gĩtara-inĩ gĩkĩ ũtũigĩte harĩ kĩo. Ũtwathamagia kanua Mwathani na ũgatũhũnĩria kuo Ngai. Roho ũcio nĩguo tũraregana naguo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Nginyagia mũthenya wa ũmũthĩ indo citũ iria tũkire nacio Mwathani nĩgetha tũrutĩrwo igongona itheru, igongona rĩngĩtĩkĩrĩka Mũthamaki kũrĩa maimagarire Jehova Ngai, na nĩgetha moke na magongona Mwathani. Twaigua kwarutagwo baba ndegwa mũgwanja na ndũrũme mũgwanja nĩgetha andũ aku marumwo Jesũ. Mwathani wa athani na mũnene wa anene, igongona rĩrĩa rĩngĩkorwo rĩnyitĩtwo njĩra nĩ arĩa mamenete Kristo nĩgetha rĩũke rĩthatie igongona rĩrĩ, nĩ kaba ũngĩrĩthatĩria njĩra-inĩ, nĩ kaba ũngĩrĩagithia hinya, nĩ kaba indo ici cingĩikara, nĩ kaba ũngĩritũhia ng'endo ici. Ithenya rĩa Mũthamaki wa Isiraeli ithuĩ tũke tũritũhĩrio ng'endo, twatangatha o maritũhĩrwo nĩ ng'endo ũrĩa ũingĩrĩte gũkũ Mwathani. Mwaki wa kĩgongona ũromũcenjia, mwaki wa kĩgongona ũromũgarũra, ũhoti wa matu-inĩ ũromũcenjia, na igongona rĩrĩa ima narĩo rĩa gũka gũthatia kanitha waku rĩtherio na thakame ya Jesũ Kristo. Twetia mwaki wa matu-inĩ nĩgetha ũkĩotheria igongona rĩrĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Na githĩ ti kiugo gĩaku ithe witũ kĩrauga baba witũ Jehova atĩ ũtongoria ũtũhete nĩguo kũrĩo nĩ ciana citũ, ũrĩo nĩ tũcũcũ twitũ, tũtigĩre njiarwa na njiarwa. Mũthamaki wa Isiraeli, kũngĩgĩa memenyi igũka gũthatia igongona rĩrĩ, ciana citũ no ikuĩre njĩra-inĩ nĩ ng'aragu. Na nĩkĩo ithaa rĩrĩ na ndagĩka-inĩ ĩno twaregana na ũtungata ũcio wa gũka gũthatia igongona rĩrĩ. Twaiga tũtikũhotwo, twaiga tũtigũtoorio, twaiga igongona rĩrĩ rĩthate thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Igongona rĩaku rĩa mbara rĩarĩrĩo Mwathani ũratwĩrire baba na ũndũ wa kiugo gĩaku ndũhithaga andũ aku ndundu. Mũthĩnjĩri mwega, waragia ũrĩa kũrĩ baba na ndwaragia ta wĩ bũrũri wa ũgeni. Mũthenya wa ũmũthĩ ithaa rĩrĩ ndagĩkeno baba kĩrĩa kĩingĩrĩte gĩtagĩrĩire, gĩtherie Ngai no kĩamũre Jehova, gĩtherie no kĩamũre Jehova. Tũtirĩ ngwatanĩro, tũtirĩ ngwatanĩro, tũtirĩ ngwatanĩro, tũtirĩ ngwatanĩro, tũtirĩ ngwatanĩro na shaitani. Ithuĩ twĩ ngwatanĩro nawe Mwathani, ona arĩa mareharĩrĩria gũka Jehova nĩgetha maimbaimbe Mũthamaki wa Isiraeli, tondũ thũ ndĩthiaga ĩ wiki, mathiaga marĩa aingĩ mekarĩko, onao mathatĩrio njĩra-inĩ. Ng'endo ciao nĩ twaciritũhia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo, kũroaga gũkinyanĩra mĩbango-inĩ yao Mũthamaki, kũroaga gũkinyanĩra mĩbango-inĩ ĩrĩa mabangĩte, kũroaga gũkinyanĩra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo.
mwathani ritwa riri na hoti ritwa riri na hinya ria gwatha nginya ngoma thuku ria gukoma nginya maroho maria mokaga metwite muraika wa ndumo oketwite ta muraika wa utheri nitwagukura na shaitani na nikio ithaa riri na ndagika ino turaruta woira tukaiga tutire gwatanira ithwe tutihoyaga Ngai omwe nawe ithwe tuhoyaga Ngai uria uturaga tene na tene thiini wa ritwa ria Jesu Kristo twetia thayo waku kigongona-ini giaku twetia roho waku kigongona-ini giaku twetia hinya waku kigongona-ini giaku twetia hoti waku kigongona-ini giaku twetia wihokeku waku kigongona-ini giaku twetia honio waku kigongona-ini giaku kihonie mihuko itu kihonie maundu maitu mothe thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ni wega muriithi munene Baba ni twasalenda twe mbere-ini yaku twe gwatanira utungata uria wothe uthire na mbere Jehova kuma rucini tunyitaniire twi hamwe kigongona tondu andu ari matitwara na matari kariko twi kariko kamwe no tungata ucio Ngai na ithuĩ twi mbere-ini yaku twi kariko tukiuga we niwe twetereire nigetha tuike uteithio witu nigetha tuike hinya witu tugeretie kwiyenjera ithima mwathani na cirutaga mai maruru muthenya wa umuthi twetikaniria ithuothe ati ithima ici tutikwiyenjera ringi ni twasarenda muthamaki tondu twiyenjagira Baba tugacoka gwikora ni tuthire gucaria uteithio kuri andu aria matakwendete na matakoi ni sori mwathani ni twahera kuria tutumite wira waku urituhe Jehova tuiguire tha twi mbere-ini yaku kuria tutumite muthamaki wa Israeli wira waku wage gukinyanira Ngai ni twahera kigongona kia riri kuria twananeana wira waku kuri thu tugiciria twi hamwe ni twahera muthamaki wa riri Baba witu kiria watwihokera nyumba-ini yaku na kiria guthie na mbere gutwihokera ni twikwihokeka wira-ini waku ni tugukimenyerera uria gutwatha ni tugukigitira uria gutwatha tondu ni ututuite arori a indo cia nyumba yaku muthamaki wa Israeli na githe ti waragaire mawira muthenya barigici na ithuĩ muthamaki twehitira mbere-ini yaku muthenya uyu wa umuthi ati kiria twihokeire no guthii na mbere na gutwihokera Ngai ni tugukimenyerera mwathani ni turikirutithagia wira ithaa na ndagika iria njogereru turiaragia ithaa na ndagika iria njogereru turikuhoyaga ithaa na ndagika iria njogereru turigutungatagĩra ithaa na ndagika iria njogereru tugugutungatĩra tusarendete mothe mbere-ini yaku kigongona tondu niwe mwihoko na kĩrĩgĩrĩro gitu tondu niwe hinya na niwe hotani witu tondu niwe ũrĩithio na niwe mwega Baba ni tondu gĩthima wenja Ngai na ni thengio ni gĩthima gĩkĩ wenjire Jehova turagucokeria ngatho ihinda riu rihitukite mwathani ni tunyuaga mai matheru tukanyua mai mega Ngai amukira ngatho amukira ugoci muthamaki orona riu kigongona kia matu-ini kuria tutumite gĩthima gĩkĩ kĩgĩe gĩko we niwe mwei wa gĩthima gĩũke ni tondu wĩra ũyũ ni waku ndoiguaga thithio ũkĩharũka gĩthima gĩkĩ weye rĩngĩ Baba witũ Jehova Ngai wa Israeli gĩthiĩ na mbere kũruta mai matheru gĩthiĩ na mbere kũruta mai maranyuĩka thĩna yothe Ngai ithe witũ wa matu-ini gũkũ mũhuro ũyũ wa riũa Jehova na nĩgetha Ngai ithe witũ wa matu-ini kanitha ũhunjĩrie arĩa marĩ igũrũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo nĩ twagũcokeria ngatho nĩ twakwambararia mũno nĩ twagũtĩĩa mũno nĩ twagũkumia mũno nĩ twakwĩnyihĩria mũno tondu wewe mwĩhokeku Ngai ũkoragwo wĩ mwĩhokeku ithuĩ tondu nĩ ithuĩ twagaga kwĩhokeka watũhe kĩndũ Baba tũkaga kwĩhokeka mwathani no kuma mũthenya wa ũmũthĩ twakwĩra nĩ tũkwĩhokeka Jehova tondu arĩa matũgucagia na thutha nĩ ũgũtũtigithũkania nao arĩa matũreharehaga haraihu nawe nĩ ũgũtũtigithũkania nao arĩa mokaga gũtũcuma nĩgetha maiye ndeto ciaku kiugo gĩaku thĩinĩ wa Jeremaya kĩrauga wewe wakũhũrana Jehova
na anabii arĩa maiyaga ndeto ciaku kuma mũthenya wa ũmũthĩ nĩ twagitĩra ithe witũ ta cama wage Mwathani ũrĩa warangĩrire mũgũnda wa Ndengũ akiuga thũ itikwĩhia mũgũnda ũyũ. Ona ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ twĩgwatanĩra nĩ tũkũrangĩra mũgũnda ũyũ. Gũtirĩ ndeto cikũiywo nĩ anabii a maheni, nĩ tũgũcigitĩra. Gũtirĩ ũrutani ũkũiywo, nĩ tũkũmenyerera na ihoya. Gũtirĩ rwĩmbo rũkũiywo, rũrũ nĩ rwa kũinĩrwo gũkũ tũgĩgũrehagĩra mahaki ma njino, tũgĩgũthathaiyagia mũno mũthamaki, na nĩgetha mahoya mambatagĩrĩre na kũrĩ we, na nĩgetha nawe wĩharũrũkagie wega waku. Ngai tũkwĩgwatagĩra kĩrĩa ũtwathĩte thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Nĩ twakwambararia mũno mũthamaki, twaneana igongona rĩa mũthenya wa ũmũthĩ, twĩgwatanĩra mũthamaki wa Isiraeli. Mũndũ o mũndũ atumũra kanua gake aneana igongona rĩa ũmũthĩ mbere-inĩ ya Ngai, nĩ tondũ Ngai arĩ o gĩtĩ-inĩ gĩa ũthĩnjĩri, Ngai arĩ o gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene, Ngai arĩ o gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki, na nĩgetha arekererie ũthamaki wake igũrũ rĩa igongona rĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Aba mũthingu Jehova Ngai mũthamaki wa Isiraeli, ũrwetĩkĩra igongona rĩrĩ Ngai wa muoyo rĩkĩrutwo Jehova Ngai, tũkĩte mbere-inĩ ciaku na ngoro hehenjeku, tũkĩte harĩ we tũnyihĩte mũno. Ĩtĩkĩra igongona rĩrĩ tu gatũrũme ka ũthingu, ĩtĩkĩra igongona rĩrĩ tu gatũrũme ka riri, ĩtĩkĩra igongona rĩrĩ tu we ũiyũrĩtwo nĩ tha, ĩtĩkĩra igongona rĩrĩ tu we ũiyũrĩtwo nĩ ũhoti, ĩtĩkĩra igongona rĩrĩ tu nĩ tondũ mũthamaki wa Isiraeli kũrekwo ũrĩa wathanĩte. Ũraririe na ndungata ciaku kĩgongona, ũramera Baba ũrĩa gũgũka gwĩkwo ũmũthĩ, na ithuĩ tu nĩ mathaithana twĩ mbere-inĩ yaku Ngai. Wĩtĩkĩre tu Jehova Ngai igongona rĩrĩ kĩgongona kĩa matu-inĩ, tũtirĩ nganja nawe Mwathani wa Isiraeli. Nĩ wĩtĩkĩraga magongona Baba, nĩkĩo tũkinyĩtie hau tũkinyĩtie, no tungata ũrĩa wĩkĩrĩte thĩinĩ witũ tũtirĩ nganja na ũrĩa wĩkaga. Nĩkĩo mũthamaki wa Isiraeli tũrakũhoya tu twĩnyihĩtie, igongona rĩrĩ rĩtĩkĩrĩke harĩ we mbere-inĩ yaku mũthenya wa ũmũthĩ. We mwagĩrĩru mũno Jehova, we mwagĩrĩru mũno mũthamaki, we mwĩhokeku mũno mũthamaki. Mothe nĩ twaũrire twaiga thĩ, twamaiga ta nguo ndembũku Jehova. Kĩrĩa kĩngĩgiria igongona rĩrĩ rĩtĩkĩrĩke Mwathani, ona rĩu ndũtigĩte gwĩkana wega. Tũiguĩre tha Baba ta kanitha waku Jehova, kanitha ũyũ nĩwe wathaga na nĩwe ũtwaraga Mwathani, na nĩkĩo tũrehĩta mbere-inĩ yaku atĩ tũtikũneana gwĩ thĩ, tũtikũneana kanitha ũyũ kwĩ andũ a thĩ, tũtikũneana kanitha ũyũ ũtamburwo nĩ thirikari, tũtikũneana kanitha ũyũ tu ũtamburwo nĩ shaitani, tũtikũneana kanitha ũyũ mũthamaki. Tũrũgamĩte na kiugo gĩaku Ngai mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ, nĩ tũkũhota kũmenyerera indo iria ũtũgaĩire, ona iria gũtũgaĩra no tũkũmenyerera Mwathani. Watũiguĩra tha na wakinyanĩria Baba tha-inĩ ciaku kwenda-inĩ gwaku we Ngai ithe, Ngai mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ tũkwĩhokeka Baba, nĩ tũgũkwenda gũkĩra mbere, nĩ tũgwĩka ũrĩa ũkwenda, nĩ tũgwathĩkana ũrĩa ũkuga, ũrĩa ũkũrekereria mũthamaki wa Isiraeli. No tũhe mbugwĩro thĩinĩ witũ, nĩ tũkũrũmia na nĩ tũkũnyita Ngai, na nĩ tũkũgitĩra wĩra ũyũ tondũ nĩguo ũratũheire mũthamaki. Nĩ twagũtĩĩa mũno, nĩ twagũcokeria ngatho mũno, nĩ twakwĩnyihĩria mũno thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Wĩ Ngai kĩhoti, wĩ Ngai mũigua tha, na wĩ Ngai mũtheru thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Kei tũhũrĩre Jesũ witũ rũhĩ. Haleluya, haleluya. Kei tũhũrĩre Jesũ witũ rũhĩ, tũkĩmũkenagĩra, tũkĩmũkũngũyagĩra tondũ nĩ atwendete, tondũ nĩ akinyĩrĩirie wega wake mũthenya wa ũmũthĩ. Kei twanĩrĩre Ngai witũ, nĩ tondũ onao nĩ managĩrĩra ngai ciao. Mwanĩrĩre wa Ngai witũ umaga igũrũ. Rekei tũkũngũĩre Ngai witũ tondũ nowe ũgũtũkĩria gĩkĩro kĩu kĩngĩ. Rekei tũkenere
ciaku imomoke kugereria nĩkuo gũgũtũma kĩrĩa ũrerirĩria gĩgũkinyĩrĩre akũheire mĩhũmũ ndũrongererwo mĩhũmũ. Haleluya, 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 haleluya. Andũ a Isiraeli rĩrĩa mathiaga gũthiũrũrũka rũthingo rwa Jeriko matiathiaga makirĩte. Ndũgecirie atĩ rũthingo rwaku rũkũmomorwo nĩ gũkira. Mathiaga amwe mena tũrumbeta, arĩa angĩ makiugagĩrĩria, arĩa angĩ makiugaga amen, kũrotwĩka ũguo.
twacokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa mawĩko mega. Twagucokeria ngatho Mwathani, twagũtĩĩa mũno mũthamaki, twakwĩnyihĩria, twaiga wĩ mũtheru, twaiga nĩ ũrĩ hinya, twaiga nĩ ũrĩ ũhoti. Thengio nĩ ũrĩa ũratũtwara Ngai, nĩ twakena nĩ wega waku Ngai, nĩ twakena nĩ ũhoti waku Mwathani, nĩ twakena nĩ hinya waku Ngai, na no twetĩkia atĩ Ngai wĩ hamwe na ithuĩ. Ngai tũikare thĩ hanini o tũgĩthiaga na mbere twĩ thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai witũ, nĩ tondũ Ngai nĩ mwega na nĩ mũhokeku mahinda-inĩ mothe. Ũhumbũrie nani thĩinĩ wa Isaia 12 o tũgĩthiaga na mbere tũgĩthakanaga, tondũ kiugo kĩa Ngai kĩrauga Ngai acaragia arĩa maramũhoya na makamũhoya na meciria. Koguo na tũgĩthoma kiugo, meciria maku no marahoya makĩhoera ũthĩnjĩri wa mũthenya wa ũmũthĩ. Githĩ tiguoni? Tondũ twĩ ũtungata-inĩ wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ tũkinyire thĩinĩ wa Isaia 12. Ndiroria kana nĩ tũkinyire itakinyĩte. Haleluya. Mũraini wa mbere tamba cia gũtara mbuku ya Gĩkũyũ 8:27. Na rĩrĩ mũthenya ũcio rĩ, we nĩ kuga ũkoiga atĩrĩ, nĩ ngũgũcokeria ngatho we Jehova nĩ ũndũ ona harĩa warakarĩtio nĩ niĩ. Rĩu marakara nĩ magarũrũkĩte, ũkahoreria marakara marĩa Ngai ararakarĩtio nĩwe, nĩ tondũ wa kuoyaga mũgate wa ciana ũgathiĩ kũhe ngui. Ithenya rĩa ũguo tũkwĩragwo haha, ũroya thũ ũgatua nĩcio mwĩ ngwatanĩro, igagũcokagia na thutha, ũkaga gũka gũtuĩria kĩrĩra kũrĩ mũndũ ũrĩa mũhoyaga Ngai ũmwe, ũgategera matũ andũ arĩa mũtahoyaga Ngai ĩmwe magĩkwĩraga tũhoyaga Ngai ĩmwe. Uga nĩ twahera Mwathani, nĩ twahera, tũherete ihera rĩa magegania twĩ nyũmba-inĩ ya Ngai. Nĩ tondũ thũ ici nĩ tũkuonagio wega ũrĩa itũnyitaga. We nĩ ũrerwo teng'era, no nacio ikũnyitĩte haha ũkaremwo nginya nĩ gũthiĩ. Mwathani, nĩ twahera na tũtigacokera ũguo rĩngĩ. Ona harĩa Ngai ararakarĩtio nĩwe nĩ tondũ wa ũndũ ũcio. Kiugo kĩa Ngai kĩratwĩra nĩ akũhoreretie, ona ni nĩ ahoreretie. Koguo mũgate ũyũ ngũwĩihũra kũringana na ũrĩa igũrũ rĩrĩ njathaga, no ndirĩthiaga kũhe mũgate wa ciana ngaikĩria ngui. Na mũmenye ona kũu magui-inĩ kũrĩ ona mwĩtĩkia ũrenda kũgucio oke, no ti atũgucie tũthiĩ, tondũ nĩ araiga ona ngui nĩ irĩaga rũite, agathaithana mũno akiugaga ona ngui nĩ irĩaga rũitĩki, no ti akũgucie we nĩ ũmũgucie oke. Ũguo githĩ tiguo tũgwĩka? Roho wa Ngai atuĩka mũtũteithia na atuĩka wa gũtũhotithia. Mũraini wa kerĩ atĩrĩrĩ, Mũrungu nĩwe ũhonokio wakwa, na nĩwe ndĩrĩhokaga na ndicoke gwĩtigĩra, nĩ gũkorwo Jahu Jehova nĩwe hinya wakwa, na nĩwe ndĩrĩinagĩra, nĩwe ũtuĩkĩte ihonokero rĩakwa. Koguo Jahu Jehova nĩwe hinya wakwa, ndingĩtigĩra njuge atĩ ndĩrona nĩ tũcũcũ twa rika rĩakwa ngĩina haha ngĩrũgarũgaga tũkoiga atĩa. Jahu Jehova nĩwe ndĩrĩinagĩra na ndĩrĩtigĩraga, tondũ nĩwe hinya wakwa na nĩwe ndĩhokete, nĩwe ũnginyĩtie haha. Rwĩmbo rwa Zayuni rĩ, ũngĩhota atĩa kũrũina wĩ ngombo? Ũngĩhota atĩa kũrũina wĩ muohe? Ũngĩhota atĩa kũrũina wĩ na thũ? Rwĩmbo rwa Zayuni rũinĩkagĩra harĩa hagĩrĩire, na nĩho Ngai atũiguĩrĩire tha, atũrehe nyũmba-inĩ yake mũthenya wa ũmũthĩ, kĩgongona-inĩ gĩake gĩtheru kĩrĩa amũrĩte. Nawe nĩ rita rĩaku gũthaithanagĩrĩra kĩgongona, waga gwĩka ũguo ũraneana mũgate wa ciana kwĩ magui, ciana igaikara ihũtie. Mũndũ ũrĩa uma na ibataro ndangĩkinyĩrwo nĩ ibataro, rĩrĩthiaga kwĩ magui. Ngai atũteithie na atũiguĩre tha. Verse 3. Tondũ ũcio mũgatahaga maĩ ithima cia ũhonokanio mũkenete,
tutiretaga turakarite nikio Ngai aturekereria muraika wa gikeno tondu ithima-ini cia Ngai itahagwo mai ni mundu ukenete ugakena nake Ngai ya iguru agakena akaharurukia wega wake agagukenia agakwarahurira mitheko ta Sara agakwarahurira mitheko ta Hana wa Elikana agakwarahurira mitheko thina-ini uria uri naguo kwoguo ukage utahage ithima ukenete no atigokaga ate uma na gikeno we na hauja riria wakinya kanitha niguo rarakara ni ona tiga bishop wa Joeri tiga bishop wa Joeri tiga pastor Lucy ya Joe na Dan Bishop Dan na Bishop Carol na ndungata cia Ngai iria ingi ciguku ciamuritwo na igaitiririo magutari ni tiga majo ona itangigithi kanitha ndatira ngukimenyeka wina gikeno wina kuu no wakinya kanitha nduri na gikeno akoro nduri na gikeno mai matiratahwo ni mundu urakarite githima giki kiranyuirwo ni mundu ukenete agakenera ugo wa Ngai agakenera matua ma Ngai agakena enja-ini cia Jehova turitahaga mai githima-ini giki tukenete tondu nikio Ngai atuhete tugeragia kwienjera ithima irutago mai maruru ugekora andu magicambia kanitha onawe uri oho ni ngiragai tonda kiremirwo ni kuma ngiraga no ndirораgira na maitho ithe ndukionaga ndirораgira na maitho mai makarurai ukarorerwo ithenya ria gikeno Ngai aharurukio utugi wake ugutura na maithori na ti maithori maguthaitha Ngai maithori magutura uthiururukaga handu hamwe nie hakwa ni ndarega gutura thiururukaga handu hamwe tondu Ngai uria ndihokete na Ngai uria nyendete ni Ngai uthiaga Ngai ndaikaraga handu hamwe na ikinyukia ria Ngai rikoragwo ri inene akinyukagia na hinya nake uria wina gutu uria uraigua ria roho arera makanitha nake agakinyukaniria na Ngai ucio we uriroragirwo kuri hena ni wagarurukire na ni wacenjirie no we ni uramenya ati riria wathie githima-ini uthiaga na nyimbo Ngai uri mwega ugithie githima-ini urathie ukenete wina mucanjamuko wa ngoro ndurathie wina makoro kio kia Ngai gathi na mbere kaiga atiri ningi muthenya ucio mukoiga atiri gathai Jehova hoyagai mukigwetaga ritwa riake umburirai andu maundu maria ekaga mukimeraga ati ritwa riake ni itugirie muno ira nginya andu acianyu maigaga hoyaga ngoma mere ritwa ria Jehova Ngai ni itugirie muno arata acio matura makugucagia na thutha maimburira kuma muthenya wa umuthi mere ritwa ria Jehova Ngai ni itugirie muno acio makugucagia makagiragia uhote guthi na njira cia Ngai wateanga miaka kirathimo ungianeirwo miaka ta ya 19 kindu ati uroka kumenyita ona ti thaa ici 2023 uroka kumenyita 2030 ni uri uteangire mahinda na arata matari na kiguni kuma muthenya wa umuthi tuguikara ta kwenda kwa Ngai tondu Ngai andu a Ngai matiri arata toria mutungatiri akoragwo hana ungiona mutungatiri wina murata umwe ati ungienda kunyitia mutungatiri ucio uguthie agone tugane ta Pastor Irungu ungienda ukunyitia kwi Pastor Irungu tondu ungihoya tuhoithanagia nake maundu mothe tuhoithanagia hamwe abataire kwirira na ugithio ihoya ria tomba mutungatiri ndagereirwo gukorwo na murata umwe tondu andu othe urithio ria hetwo ni Ngai ni arata ake kwoguo gutire mwende gukira uria ungi twendetwo na wendo umwe thiini wa ritwa ria Jesu Kristo inirai Jehova ni undu ni akite maundu me ngumo nene na mutume uhoro ucio umenywo ni thi yothe atiriri we uturaga Zayuni anirira na mugambo munene uguthuke muno ni gukorwo uria mutheri wa Isiraeli ucio uri thiini wanyu ni munene muno anirirai Jehova na gikeno
Haleluya, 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 haleluya. Okirai na igoro twanere Jehova tukimugocaga tukimucokagiria ngatho ni tondu wa utungata uria wakinyirira ithaa riri na ndagika ino. Baba ni twagucokeria ngatho ni tondu wa service iyo yumaho mbere-ini Mwathani. Tumura kanua gaku utumure oneane utungata uria werekeire ithaa riri na ndagika ino. Twacokia ngatho Baba ni hau atukinya Mwathani. Twagutia muno muriithi mwega ni tondu wa hau turi Ngai. Service ya mbere ni yathira Mwathani. Twerekera undu-ini ungi muthinjiri munene awa muthingu wegete-ini gya uthinjiri na giti-ini gya uthamaki. Twakabithi wega waku Ngai kuri athinjiri aku Mwathani aria wamurite na ugaitiriria maguta Mwathani, aria wendete na ugathura muthamaki mwega, aria matuciarite na undu wa wendo waku Ngai, aria matureithagia utuko na muthenya Mwathani. Jehova Ngai thiini wa ritwa ria Jesu Kristo riria twehuka Mwathani nio mamenyithagia Ngai na magatukania na tukaigua kigongona. Twaguthaitha ithe witu wa matu-ini ihinda riri witikire tu muthamaki wa Israeli, roho waku mutheru muthamaki Eli egere na njira matu-ini kuri ndungata ciaku muthamaki wa Israeli thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Wewe mwihokeku ithe witu wa matu-ini, wewe kihoti kigongona kia muoyo ya Ngai gukwanira na gucokia ngatho ni tondu ni tuwi Jehova ona riu muthamaki wa Israeli roho waku no ukuoya ucukani muthamaki wa muoyo utungata waku uthie na nigetha Ngai na ithuĩ twĩgĩre na ũndũ ũngĩ mwerũ ithe witũ wa matu-inĩ. We nĩ wĩkaga marĩa matangĩmenyeka nĩ mũndũ, we nĩ wĩkaga maũndũ mũrĩithi marĩa matangĩcirio nĩ mũndũ, we nĩ wĩkaga maũndũ kĩgongona thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩkĩo twagũthathaiya mũno, nĩkĩo twakwĩnyihĩria mũno, nĩkĩo twakwambararia mũno, nĩkĩo twagũtĩĩa mũno, nĩkĩo twaiga wĩ Ngai witũ na nĩ tũkumbũra ithe witũ na tũnua twitũ. Tumbũrĩre andũ othe mũthamaki wa Israeli thĩna yothe ĩkĩiguagĩra ithe witũ. Tumbũre ũhoro wa ngumo ya rĩtwa rĩaku, tumbũre ũhoro wa ũnene waku, tumbũre ũhoro wa matua maku, tumbũre ũhoro wa matuanĩra maku ũrĩa me ma kĩhoto na ma kwĩhokwo, ũrĩa me ma magegania ithe witũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Twagũtĩĩa mũno we Ngai ithe, Ngai mũriũ, Ngai roho mũtheru thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo twahoya ona twacokia ngatho. Wana baraka wale waombao, wana baraka wale wana baraka wale waombao, na Yesu mwenyewe alisema wana ushindi wale waombao, wana ushindi wale waombao, wana ushindi wale waombao, na Yesu mwenyewe alisema wana baraka wale waombao, wana baraka wale waombao, wana baraka wale waombao, na Yesu mwenyewe alisema wana ushindi wale waombao, wana ushindi wale waombao, wana ushindi wale waombao, na Yesu mwenyewe alisema wana ushindi. Thank you Lord. Twagutia na twakwambararia nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti Ngai.
Togoca rĩtwa rĩaku na tuoiga nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya. Ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe ona kũiguĩrĩrwo tha nĩwe ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Njũĩ we nĩwe Ngai wakwa. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ũtungata ũrĩa ũthiĩte na mbere kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Arĩa othe marũgamĩte na arĩa othe manyitĩrĩire wĩra ũyũ ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Rũcinĩ rũrũ tweiga moko-inĩ maku. Nĩ thengio Ngai nĩ tondũ wa gũtũthura na gũtwamũra mahinda-inĩ maya ma ũgwati. Ũgatwĩhokera wĩra mũritũ mahinda-inĩ maya ma ithirĩro. Nĩ tũkũũruta watũhotithia Ngai. Nĩ tũkũũruta wetĩkĩra gũtwarana hamwe na ithuĩ. Nĩ tũkũũruta tũtarĩ na njika kana njiriri, ona tũtarĩ na ũndũ tũnyitĩte na ngoro citũ tiga kiugo gĩaku. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ndatheria kĩgongona gĩkĩ na ndakĩamũra na thakame ya gatũrũme. Thakame ĩrĩa ĩtigĩrĩtwo nĩ ndamathia. Thakame ĩrĩa ĩtigĩrĩtwo nĩ Saitani. Thakame ĩrĩa ĩtigĩrĩtwo nĩ mũcukani. Ĩrĩa ĩtoragia wara wothe wa ndaimono. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ũtũũro wao. Na ndetĩkia me guoko-inĩ gwaku Mwathani. O ũndũ ũrĩa merirĩirie nĩ mekũwamũkĩra. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mbararia moko maku na igũrũ uge Jehova Ngai. Ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe. Na thakame ya gatũrũme. Ĩkĩra ũira mwerũ kanua-inĩ gakwa. Ũrĩa ũgũtoria ndamathia. Ũira ũrĩa ũgũtoria Saitani. Ũira ũrĩa ũgũtoria mũcukani. Atĩ we wĩ Ngai ũtũũragia. We wĩ Ngai ũmenyagĩrĩra. We wĩ Ngai ũgarũraga. We Ngai ũcenjagia mũtũũrĩre wa mũndũ. Nĩkĩo ndakwambararia ndoiga wĩ mũtheru. Na ũreke njĩtĩkĩrĩke mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ thengio nĩ gĩkeno gĩaku. Nĩ thengio nĩ gĩkeno kĩa ũhonokio. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Herete mawĩhia na mawaganu makwa. Na ngahera mawĩhia ma bamĩrĩ iria njiarĩtwo. Na ngahera mawĩhia ma bamĩrĩ ĩrĩa njiarĩtwo. Na ngetigithũkania na kĩhumo gĩakwa. Ngeyohithania na kiugo kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twambararia moko maitũ na igũrũ tuoiga wĩ mũtheru Ngai. Tuoiga wĩ mũtheru Mwathani. Tuoiga wĩ mũtheru Ngai. We ndũcenjagia. We ndũgarũrũkaga. We nĩwe Ngai witũ. We wĩ Ngai. We wĩ Ngai. Gũkorwo ndĩ muoyo mũthenya wa ũmũthĩ. Ti gĩkeno kĩa ndaimono. Ti gĩkeno kĩa ndamathia. Ti gĩkeno gĩa Saitani. No nĩ gĩkeno kũrĩ we. Tondũ nĩ ngũkũgoca. Tondũ nĩ ngũkwambararia. Na njuge wĩ mũtheru. We nĩwe Ngai wakwa. We nĩwe Ngai ũrĩa ndĩhokete. We nĩwe Ngai ũrĩa njĩtĩkĩtie. Niĩ nĩ nduĩte matua mega na marũmu. Ndikũinamĩrĩra mĩhianano. Ndikũinamĩrĩra ngai cia kwarahũra ngomi. Ngũinamĩrĩra Jesu Kristo mũthamaki wa thamaki. Ũyũ nyararagwo nĩ ikundi itiganĩte. Niwe ngwambararia na njuge nĩ mũtheru. Niwe ngwambararia na njuge nĩ mũtheru. Na njuge ndacenjagio na kana akagarũrũka. Ũcio nĩwe Ngai wakwa. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Nĩ thengio Ngai. Ĩtĩkĩra kũnjiguĩrĩra tha.
Itikira kujigwerera tha. Itikira kundathima. Itikira kundathima. Na witikire guthikiriria. Na witikire guthikiriria. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ, Ngai Mũriũ, na Ngai Roho Mũtheru. na Ngai Roho Mũtheru. Ndahoya ndetĩkia na ndacokia ngatho. Ndahoya ndetĩkia na ndacokia ngatho. Ngai wothingu wa Iburahĩmu ithe witũ, tondũ wa thakame ya mũrũguo thikĩrĩria, mũthĩnjĩri ũrĩ tha tũitĩrĩirie ũtugi wa thakame, niwe mwĩhoko wa ngoro yakwa, meiana waganu na mahĩtia thambia, ũnjĩtĩkio rĩngĩ ndaigua nĩ mwatukania, ndaigua ũngĩinua ndakira ũkamenya nĩ gũtukania mwatukania. Mwathani arogocwo, na niĩ ndigũtukania hamwe na inyuĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai wothingu wa Iburahĩmu ithe witũ, tondũ wa thakame ya mũrũguo thikĩrĩria, mũthĩnjĩri ũrĩ tha tũitĩrĩirie ũtugi wa thakame na mahĩtia, nĩwe mwĩhoko wa ngoro yakwa, ndũgatige meiana waganu na mahĩtia thambia mbere, ũnjĩtĩkio rĩ kĩgongona-inĩ kĩa matu-inĩ kĩiyũrĩte oni, kuuma nĩ wainire ngoro mĩaka 40, nĩ andũ arĩa warutire Misiri othe ũkĩmanina, tiga marakara riganĩrwo nĩ mehia maitũ ndũgatũnine, ririkana Joshua ngombo yaku we Jehova, nĩagiririe baba rĩtwa rĩaku itheru rĩconorwo, maguta marĩa mũitĩrĩirie na maconorithie nĩ ithandũkũ rĩa mwĩhĩtwa waku rĩrĩa itheru, Jorodani nĩarĩonire kĩũra nĩ ũndũ warĩo, gĩgĩthiũrũrũkĩria Jeriko matukũ mũgwanja rĩkiura, ũhoti waku Jehova Ngai wainainirie ngoro cia thamaki arĩa matũire Kanaani othe, tondũ mehokete mĩhianano, nawe ndũtarĩ thoguo itherũ, tũikũrũkĩre ndakara cia thuriathe na tumia, anake othe na airĩtu na ciana ciake, ĩna irathimo mĩthemba yothe ya kĩrĩkanĩro gĩaku,
rutha ciaku mũthĩnjĩri mũnene na mũtugi iria eranĩire na ũkiuga atĩ nĩũkagarũra meciria makaro ciothe matuĩke Ngai wothe ngũwaihũra ĩmũire tondũ wa thakame ya Mũrungu thikĩrĩria mũthĩnjĩri ũrĩa thikĩrĩria ũtugi wa thakame na Enewe mwĩhoka ngoro yakwa ndũgakire Meyana waganu na mahĩtia thambia tũnjĩtĩkia ũrĩ kĩgongona-inĩ kĩa matu-inĩ kĩiyũrĩte oni Baba ne wai nirekara miaka mĩrongo ĩna nĩandũ arĩa warutire Misiri othe ũkĩmanina tiga marakara riganĩrwo Amen. Ero cio mũriganĩtie. Amen. Mũrore wega no mwĩre amen. No mwĩre na ngahe handũ nguonaga. Kana nĩ gũkũ? Akwĩra nĩ kũ? Akwĩra nĩ gũkũ? Mũndũ wonaga gũkũ nĩ mũrata wa Ngai na nĩ mũrathime. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Tondũ mũtũnganaga harĩa hagĩrĩ. Mũtũnganaga harĩa hagĩrĩire. Mwathani arogocwo mũno. Wĩ mũrathimĩku na wĩ mũrathime thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Na cioho ciothe cia ndaimono cia mathĩna nĩ tuohoretwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Thirikari ĩgĩthoma bajeti yayo na ĩkĩgarũra maũndũ mayo, Ngai nawe ũtũgarũrĩre maũndũ maitũ, nĩ tondũ twĩ guoko-inĩ gwaku, nĩ tondũ twĩ moko-inĩ maku Ngai. Nĩ tũĩ bajeti ĩgũthomwo tũritũhĩre, no gwaku tũtiĩritũhĩrwo nĩkuo. Gwaku nĩ gũtheru. Ngai nĩ twakwambararia mũno. Bwana asifiwe sana. Magoti nĩ mongererekaga, no mĩcara ndĩongererekaga, mahiũ mationgererekaga. Wakorwo ũrakamaga ng'ombe igĩrĩ ũrĩkamaga o cigana, na no cio irĩrengagwo igoti. Bwana asifiwe sana. No nĩ kũrĩ na hitho, nĩ kũrĩ na hitho. Bwana asifiwe sana. Kamũcara kau gaku ũnyitaga ũguo ũkona ta ge kanini. Jesũ mũrũ wa Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie na ũrĩa twaragia ũhoro wake ndamakirio nĩ arũme 5,000 arũthĩrĩirie ciũngũyũ 2 na mĩgate 100 no othe makĩinũka mahũ. Ngai ũcio aromũringĩra ciama ona indo cianyu ciĩ nyinyi. Thĩ ĩno nĩ gwĩtĩkia. Nĩ kũrĩ thirikari na nĩ kũrĩ Ngai, nĩ kũrĩ andũ a Ngai na nĩ kũrĩ andũ a mũrĩmo ũrĩa ũngĩ, na ithuĩ tũrĩ anyitĩre indo iria ciĩ citũ nĩ Ngai na itiĩhurunjwo nĩ ndaimono thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Uga ameni. Bwana asifiwe sana. Ta geithia mũndũ ũcio mũriganĩtie high five omwĩre niĩ ndetĩkia ũguo na nĩ ndetĩkia atĩ kĩrĩa gĩakwa ndĩ nakĩo kĩnyinyi nĩ kĩrathime nĩ Ngai, no rĩo tarĩ amũkĩra mũthenya wa ũmũthĩ kĩrĩa rĩtĩaga nakĩo. Bwana asifiwe sana. Kĩrĩa ũrĩgocaga Ngai nakĩo na kĩrĩa ũrĩambararagia Ngai nakĩo. Na Saitani ũthikĩrĩrie na ũigue, tondũ nĩ ũrĩ matũ na nĩ ũiguaga mĩbango ĩrĩa ũbangĩire andũ a Ngai biacara-inĩ, mawĩra-inĩ,
nĩ twamĩbangũrĩra kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Wĩra witũ nĩ mũrathime, wĩra wa moko maitũ nĩ mũrathime, biacara citũ nĩ ndathime, mĩkĩre itũ ya maũndũ nĩ mĩrathime, mbiumagarĩre itũ na mĩhũndũkĩre itũ nĩ mĩrathime thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Magũrũ maitũ kũrĩa marĩthiaga magakinyanga, Bwana asifiwe sana, wakinyanga matharũ-inĩ tondũ wĩ mũrathime, matharũ macio magathengio ngasi, ũkamarĩa na ũgathakara mũno, nĩ tondũ wa ũtugi wa Ngai na nĩ tondũ wa hinya wa Ngai. Mwathani arogocwo. Waingĩra makorobia-inĩ uga ameni. O kũu ũgũkinyanga na magũrũ maku, kĩrĩa ũrĩhutagia gĩgatherema na gĩgakwagĩrĩra mũno, nĩ tondũ wa hinya wa Ngai na nĩ tondũ wa ũtorania wa Ngai na nĩ tondũ wa wĩhokeku wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Nĩ kũrĩ andũ mendagia tũkacibu ta tũtũ na makoneka ta marĩ aritu. Haleluya. Ugai ameni. Ugai tũtirĩ aritu. Ona tũbiacara twitũ twakundera. Nĩkĩ mũroiga ta mũrameria kĩndũ? Ona biacara citũ cia kundera, ona cioneka ta ciĩ nyinyi, o hau no tũkũgũrĩra mĩgũnda, no tũkũgũrĩra ngari, tondũ Ngai ararathima wĩra wa moko maitũ. Ona wakorwo wendagia ngacibũ ndũkamake ati 3, 10, 5. Ndĩronirio nĩ reverendi ingĩ iretwo anga ũrĩa iretwo. Mwathani arogocwo. Ũngĩona nyita hau areka ndikarie, ndikwaria handũ hangĩage wa gũthiĩ kũrĩa sapa, nawe ũkũinũka gwaku. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ici nĩcio Ngai ekũrathima. Kĩrĩa kĩ moko-inĩ maku nĩkĩo Ngai ekũrathima. Kĩrĩa kĩ moko-inĩ maku nĩ kĩrathime, na ũrĩhĩtũkagĩra handũ harĩ andũ makoragia ĩyo ciarutaga wĩra ũrĩkũ. Tigana na ũcio. Nĩ aritiri endagia ngacibũ, endagia thwiti, no thwiti-inĩ icio ciĩna Ngai, ngacibũ-inĩ icio ciĩna Ngai, matunda-inĩ macio mena Ngai. Mwathani arogocwo. Ati ũcio arutaga wĩra ũrĩkũ? Endagia juici, ĩkagũra ngari. Andũ metukanagio tuku. Mwere ti gwĩtukania, nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩa ngĩmendagia tũthogithi, tũthogithi twa ciana, na twendagio tũtatũ 100. Twendagia atĩa? Kamwe 30, ciringi 30, tũtatũ 100, 90. Bwana asifiwe sana. Tũtatũ 90. Ngai arorathima 90 icio. Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie nĩ Ngai wa multiplication, na nĩ Ngai ũtamakagio nĩ kĩrĩa ũnyitĩte guoko. Rũthanju rwa Musa rũinainirio thamaki, naguo wĩtĩkio witũ kũinainia thĩ, no kũinainio tonga wa thĩ. Ndaimono ikĩendaga na itekwenda. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Tero cio mũriganĩtie nĩ ũraigua? Nĩ wahota gũkorwo rĩa mbere gũka gũkũ? Ithuĩ rĩu nĩ tũrataũkwo. Noguo nĩguo gũgũikara, noguo nĩguo Ngai egwĩka. Tũtikũrira na ikonomi ya thirikari tondũ ĩna igoti nene, no ya matu-inĩ ĩrambararia kiugo kĩa Ngai, ĩranenehia kiugo kĩa Ngai, ĩratũgĩria andũ a Ngai, na Ngai witũ ndacenjagia. Bwana asifiwe sana. Andũ makiuga nĩ gũthũku, we ũrĩmũragia makũmĩte, marĩarĩte. Haleluya. Ũroria kũ na nĩ wona nginya, Bwana asifiwe sana, ciĩhuruta nĩ ikwambĩrĩria kũrekererio nĩgetha irĩe kĩmera. Gwaku itigũka. Gwaku itigwĩka atĩa? Gwaku itigwĩka atĩa? Bwana asifiwe sana. Ona riũa rĩara ugai ĩ. Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie nĩ Ngai wa Ibrahimu, Ngai wa Isaka, ugai ameni. Mũhandi na riũa, mũgethi na riũa,
nginya muthamaki. Bwana asifiwe sana. Abimeleku akainaina akenda kumenya thiri iria ina Isaka, akenda kumenya kiria kiroima riũa-inĩ, kiria kihandĩtwo rũkũngũ-inĩ, eroreire gũtarĩ maĩ marahũrwo ma sprinkle. Uga ameni. Agakora mboga no kũrirũka ĩrarirũka, nyeni no kũrirũka irarirũka, matunda no kũrirũka mararirũka. Akamwĩra mwanake, nĩ ũgũtũhe thiri ũrĩ kũgacĩra gũtũkĩra. Mwathani arogocwo. No akamenya nĩ ũthingu, no theru, no ũhoro ũrĩa wa ma, na Ngai ũrĩa etĩkĩtie. Uga ameni. No menye mũndũ wa kawaida akĩiguĩrwo ũiru nĩ mũthamaki, ukamenya kũrĩ ũndũ Ngai ekĩte. Na tondũ tũrĩ andũ a kawaida no tũkũiguĩrwo ũiru nĩ thĩ ĩno, no ndĩtũnyitũkia tondũ Ngai ũrĩa twendete ndanyitĩkaga, ndohagwo na bĩngũ. Ngai ũcio ndaikagio korokoro. Ngai ũrĩa twendete nĩ Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga. Ugai ameni. Bwana asifiwe sana. Mukaiga mundu na mukaiga wira na mundu wa guthima nguo gacarahani hau nja gagwika ripe. Bwana asifiwe sana. Uyu wi mwena uyu ni waria mainagirwo rwimbo, Saitani akerwo ni eyumbe Iwa Mwathani akirie guka Amwaki na ufiriti Enye ciana ciothe amaki wa Jesu Uikare mwihurukite. Bwana asifiwe sana. Aikarite mwena ũyũ na gacarahani gake, no nĩ mũhoi wa mĩhiana. Nawe gaikara hana gacarahani gaku wĩhokete Nga, akona gathuri cioka. Uga ameni. Na macati mathirukara ngarũrĩre ĩno nĩ kĩbaũ ũcio agathiĩ. Bwana asifiwe sana. Akona mũtumia oka kamithindĩko inũku marĩthi unagaka nĩ 10 agaikia kĩ ũyũ ndarĩ kĩndũ aro, ũkerwo nĩ mũhoi wa mĩhiana. Haleluya. Ĩra ũcio mũriganĩtie ti ũgona ti ũragũri, nĩ Ngai ũkwambararia wĩra wa moko maya maitũ, na Ngai ũconfirm kiugo gĩaku tondũ nĩwe ugĩte. Ithuĩ nĩ gũtwĩra ũtwĩrĩte. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Mukaiga nyanya hau na mũndũ ati makĩendagia nyanya ciakĩendagia na tũmaĩ, aragĩrĩte na gũkũ kwa Wanjirũ wa Ngoma. Bwana asifiwe sana. Nawe ciakuo kawĩraga Ngai niwe ndehokera. Haleluya. Gũgĩkinya thaa 8 nyanya cia Wanjirũ wa Ngoma ikabutha 3, akoya gaikia dustbin-inĩ, ciaku ikamenyererwo nĩ Nga. Ugai ameni. Ndagĩka ĩyo icio ithe twakia dustbin ũkendia 5, ũgaikia kĩrĩa ũraikia kĩ. Haleluya. Akambĩrĩria inegene. Nawe nĩ nyonaga kũrĩ ũndũ wĩkaga biacara ĩno yakwa ũkagoka ti kũmĩthiũrũrũka, nĩwe wĩthiũrũrũkĩte tondũ ithuĩ nĩ tũmenyete thiri na tũkamenya thigino itũ. Ndĩkwanangwo rĩngĩ nĩ ngoma, tũkũmĩhanda kĩgongona-inĩ, tũkũmĩneana kũrĩa yagĩrĩire, nĩ tondũ twĩtĩkĩtie Ngai, Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtekaga atĩa. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Kũrĩ andũ mendagia mĩcibi na mamĩigagĩrĩra ha, na niĩ ũmenye na nĩ nyendetie magoti, no niĩ ndioimire nyitĩtwo nĩ kanjũ na rĩmwe tondũ ndarĩ ihenya. Ũguo niĩ nĩ ihenya rĩakwa rĩa ndeitha. Bwana asifiwe. Ona rĩu tũngĩtuĩka nĩ tũratitimũrwo gũkũ rĩ, ndũngĩona harĩa ndage. Ngai nĩ andathimĩte na maũndũ maingĩ. Mwathani arogocwo mũno. Kaigĩra mĩcibi haha 100 belt, 100 mchipi ya mwana ya mtu mzima.
Bwana asifiwe sana. Kimani wa daimono, haleluya, agithie kuga ya mwana na ya mtu muzima, makajo wazee magoka magakwehereria mundu wa gucindana na hagoka andu atatu maracokia ciana thukuru ndunengera ngeiri. Bwana asifiwe sana. Tondu nginya wira waku ni ukuhithwo na ndwikinyereka na ndurionekana thiini wa ritwa ria Jesu. Uga ameni. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Ni andu igana mehariirie kuhotha wira wao kigongona-ini. Ni andu igana mehariirie kuhotha thigino yao kigongona-ini. Bwana asifiwe sana. Abararia moko maku na iguru, wire Ngai tukihotha mawira maitu, twatheria kigongona giki na twakihotha moko-ini maku thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Bwana asifiwe. Semeni amen. Na kigongona giki Ngai ki moko-ini maku, niwe twehokera wira uyu, niwe twehokera Theophilus TV, niwe twehokera Theophilus Church bururi-ini uyu na mabũrũri marĩa mothe Theophilus ĩraiguĩka na marĩa ĩkũiguĩka, niwe twehokera wĩra ũyũ. Tumũra kanua gaku wĩre Ngai, niwe twehokera wĩra ũyũ. Ũneane kĩgongona gĩa Theophilus Church, ũnengerane kĩgongona gĩa Theophilus TV moko-inĩ ma Ngai, wambararĩtie moko maku na igũrũ, no tumũre kiugo kĩraiguĩka. Gũtirĩ kũhoya na mĩhehu. Andũ a daimono kaingĩ nĩo mahoyaga na mĩhehu matikaiguĩke ũrĩa marahoya. Aria kiugo kĩraiguĩka, kiugo kĩna ũgima. Wĩre Ngai, wĩra ũyũ ndaũhotha moko-inĩ maku, kĩgongona gĩkĩ ndakĩhotha moko-inĩ maku, Theophilus TV twamĩhotha moko-inĩ maku, twamĩnengerana harĩwe Mwathani, ĩrute wĩra wa gũgũtĩithia na wĩra wa gũkũgocithia. Wateithio kuhoya ũturĩtie maru ũturie maru, wateithio kuhoya ũikarĩte thĩ hoya ũikarĩte thĩ, wateithio kuhoya ũrũgamĩte hoya ũrũgamĩte. Ũneane wĩra ũyũ wa Ngai moko-inĩ make, tondũ ihinda rĩakuo nawe ũthaithanĩrĩre na ũneane harĩ Ngai, na ũregane na mbara ciothe cia daimono thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu.
tawala maisha yangu Bwana, tawala, tawala, tawala maisha yangu Bwana, tawala ewe Bwana, tawala, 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 tawala ewe Bwana, tawala maisha yangu Bwana, tawala, tawala, tawala maisha yangu Bwana, tawala ewe Bwana, tawala wokovu wetu Bwana, tawala, tawala wokovu wetu Bwana, tawala ewe Bwana, tawala maisha yetu Bwana, tawala, tawala maisha yetu, tawala ewe Bwana, tawala, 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 tawala ewe Bwana, tawala na nchi yetu Bwana, tawala, tawala, tawala na nchi yetu Bwana, tawala ewe Bwana, tawala wakumbwa wetu Bwana, tawala, tawala, tawala wakumbwa wetu Bwana, tawala ewe Bwana, tawala kanisa lako Bwana, tawala, kweli tawala kanisa lako Bwana, tawala ewe Bwana, tawala, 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 tawala ewe Bwana, tawala wazazi wetu Bwana, tawala, kweli tawala wazazi wetu Bwana, tawala ewe Bwana, tawala watoto wetu Bwana, tawala, kweli tawala watoto wetu Bwana, tawala ewe Bwana, tawala, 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 tawala ewe Bwana, tawala wokovu wetu Bwana, tawala, tawala, tawala wokovu wetu Bwana, tawala ewe Bwana, tawala kanisa letu Bwana, tawala, tawala, kweli tawala kanisa letu, tawala ewe Bwana, tawala, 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 tawala ewe Bwana, tawala vijana wetu Bwana, tawala, tawala, kweli tawala vijana wetu Bwana, tawala ewe Bwana, tawala, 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 tawala ewe Bwana, tawala tawala biashara zetu Bwana, tawala, tawala, kweli tawala biashara zetu Bwana, tawala ewe Bwana, tawala biashara zetu Bwana,
yetu Bwana, tawala ewe Bwana, tawala mienendo yetu Bwana, tawala, tawala, tawala mienendo yetu Bwana, tawala ewe Bwana, tawala, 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 tawala ewe Bwana, tawala wokovu wetu Bwana, tawala, tawala kweli, tawala wokovu wetu Bwana, tawala ewe Bwana, tawala, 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 tawala ewe Bwana. Moto imewaka leo, moto ni kazi ya Yesu, haleluya. Moto imewaka leo, tuimbe haleluya. Moto imewaka, tumsifu Mwokozi. Umewaka, tumwambie asante. Moto umewaka, moto, moto umewaka leo, moto ni kazi ya Yesu, haleluya. Moto imewaka leo, tuimbe haleluya. Moto umewaka, tumwabudu Mwokozi. Moto umewaka, tuimbe haleluya. Moto umewaka, tumwambie asante. Moto umewaka, moto, moto umewaka leo, moto ni kazi ya Yesu, haleluya. Moto umewaka leo, tuimbe haleluya. Moto umewaka. Thank you Lord. Nitwakenio ni utugi waku Ngai. Nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩwe twehokera kĩgongona gĩkĩ, ithuĩ tũtingĩhota Ngai. Ruta wĩra kĩgongona-inĩ gĩkĩ Mwathani gĩa Theophilus Church. Nĩ wega nĩ twakĩnengerana moko-inĩ maku, tondũ tũkire kũhotha mawĩra maitũ kĩgongona-inĩ. Twanengerana Theophilus Media Limited moko-inĩ maku, twamĩhotha kĩgongona-inĩ gĩaku gĩtheru, tugikena na tukimenya uyu ni wira waku uria Ngai kigongona kĩa mawihokeire kigongona-inĩ gĩkĩ. Twaria kĩrathimo igũrũ rĩa Theophilus Media, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa arĩa othe marutaga wĩra kuo, ndaria kĩrathimo kũrĩ arĩa othe matwĩroragĩra thĩinĩ wa bũrũri-inĩ wa Kenya ona mabũrũri-inĩ ma nanja. Maya nĩ mawĩko maku Ngai, ithuĩ tũtingĩhota, ũtarĩ ho tũtingĩhota. Niwe twehokera wĩra ũyũ Mwathani, ũrĩa ũkũruta we nĩwe ũĩ, ũrĩa ũkũbanga we nĩwe ũĩ. Heana ũgĩ na ũmenyo na ũtaũku nĩ tondũ wa ũtugi waku. Kĩgongona gĩkĩ kĩ moko-inĩ maku Jehova, kĩrĩithia rĩwe ũgĩtungate na ũkĩmenyerere. Gĩtirĩ moko-inĩ ma mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame, kĩ moko-inĩ maku Ngai. Wĩra ũyũ wĩ moko-inĩ maku, tũrĩithia maũndũ-inĩ mothe. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ndungata ici cia athuri na atumia na anake na airĩtu aya tũnganĩte mũthenya wa ũmũthĩ, nĩgetha tũhothe mawĩra maitũ kĩgongona-inĩ. Tũhe roho wa ũgĩ na ũmenyo na ũtaũku, nĩgetha tũigue mũgambo waku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na ithuothe tuge Amen.
ugai na hinya Amen, amen, and amen. tarora mundu ucio muriganĩtie mwĩre niĩ ndiretigira kuga ameni na tondũ ũramiuga na mĩhehu niĩ nĩ ngwananĩrĩra njuge amen, amen. Bwana asifiwe sana. Amen. Mwathani arogocwo. Amen. Haleluya. Amen. Ngeithiai ũguo nĩ tondũ wa Mwathani. Nĩ mũnyendete? Ona niĩ nĩ ndĩmwendete. Ugai nĩ thengio nĩ gũtwenda. Ona ithuĩ nĩ tũkwendete. Nĩ mwendete maitũ wa kĩgongona. Bwana asifiwe sana. We nĩ ũmendete? Mwathani arogocwo. Nĩ mwendete ahunjia anyu? Ugai nĩ tũmwendete ahunjia aitũ. Bwana asifiwe sana. Muthenya wa mũthĩ ndĩrenda gwĩkĩra mĩhaka. Ugai mĩhaka. Nigetha mũkũrane na mũmenye Ngai ũrĩa njaragia ũhoro wake. Mwathani arogocwo. Na nĩ ngwĩkĩra mũha? Nĩ ngwĩkĩra kĩ? Andũ maregire Ngai Isiraeli makĩoithia mĩhianano nĩ Elijah anagakĩoya Ngai mũno akĩrũgamia mbura mĩaka ĩtatũ. Elijah akiuma mũciĩ ĩndĩ akĩra andũ othe mbura njega na mũtitũ nĩ gũkũgĩa ng'aragu ya mĩaka ĩtatũ. Ĩndĩ na gacoka mwamenya Jehova nĩwe Ngai. Rĩrĩa macemanirie Elijah akiuga Ngai wa mani ũrĩkũ akorwo nĩ Jehova. Ĩndĩ gĩakorwo nĩ Baali nayo tũmĩtungate. Elijah akiuma mũciĩ ĩndĩ akĩra andũ othe mbũrĩ njega na mũtingane nĩ gũkũgĩa ng'aragu ya mĩaka ĩtatũ. Na gacoka mwamenya Jehova nĩwe Ngai. Ona ihinda-inĩ rĩrĩ naguo gũtariĩ andũ nĩ magĩte na ngai ingĩ cia na cia kũmarathagĩra nini nĩ kwaga kũiganĩra na arĩa menda. Elijah akiuma mũciĩ akĩra andũ othe mũrĩ njega na mũtingane nĩ gũkũgĩa ng'aragu ya mĩaka ĩtatũ. Nini na gacoka mwamenya Jehova nĩwe Ngai. Andũ maregire Ngai Isiraeli makĩoithia mĩhianano nĩ Jezebeli. Elijah noguo akĩoya Ngai mũno Elijah akiuma mũciĩ akĩra andũ othe mbũrĩ njega na mũtingane nĩ gũkũgĩa ng'aragu ya mĩaka ĩtatũ. Ĩndĩ na gacoka mwamenya Jehova nĩwe Ngai. Anabii acio a Baali nĩ matindire makĩoya Baali na ndaigana kũmetĩkia. Rĩrĩa Elijah okire nĩ aya tarĩ o kwĩranĩra andũ. Anabii acio a Baali nĩ matindire makĩoya Baali na ndaigana kũmetĩkia. Rĩrĩa Elijah okire akĩoya Ngai mwaki ũkiuma na igũrũ ũgĩcina kĩgongona. Elijah akiuma mũciĩ ĩndĩ akĩra andũ othe mũrĩ nĩ gũkũgĩa ng'aragu ya mĩaka ĩtatũ. Na gacoka mwamenya Jehova nĩwe Ngai. Anabii acio a Baali nĩ matindire makĩoya Baali na ndaigana kũmetĩkia. Rĩrĩa Elijah okire agĩthaitha mwaki ũkiuma na igũrũ ũgĩcina kĩgongona. Elijah akiuma mũciĩ ĩndĩ akĩra andũ othe mũrĩ nĩ gũkũgĩa ng'aragu ya mĩaka ĩtatũ. Ĩndĩ na gacoka mwamenya Jehova nĩwe Ngai. Ona ihinda-inĩ rĩrĩ naguo gũtariĩ andũ nĩ magĩte na ngai
Ige cia mĩngĩro cia kũmarathagira Nĩ kwaga kũiganĩra thara rĩa menaguo Elija akiuma mũciĩ nĩ akĩra andũ othe mũrĩ njetha na mũtinyone nĩ gũkũgĩa ng'aragu mĩaka ĩtatũ nĩ nagacoka mwamenya Jehova nĩ nĩ gũkũgĩa ng'aragu mĩaka ĩtatũ nĩ nagacoka mwamenya Jehova nĩ Nĩgũkũgĩa ng'aragu mĩaka ĩtatũ nagacoka mwamenya Jehova nĩwe Ngai Elija akiuma mũciĩ arĩ na kĩeha akĩra andũ othe mũrĩ njetha na mũtinyone nĩgũkũgĩa ng'aragu mĩaka ĩtatũ nagacoka mwamenya Jehova nĩwe Ngai rĩrĩa macemanirie Elija akiuga Anana wito sema diekere maiguru Hallelujah. Bwana asifiwe sana. Nĩ ihinda rĩa gwĩkĩra mũhaka. Na torĩa ngũkũ yonaga tũcui ĩgatũhitha nguruwe-inĩ ya mathagu mayo hĩndĩ ya ũgwati. Ũguo nĩguo Ngai ekũhitha andũ a kĩgongona gĩkĩ. Noguo nĩguo Ngai ekũhitha arata arĩa marĩ aitũ. Noguo nĩguo Ngai ekũhitha andũ mananyitĩrĩra wĩra ũyũ na mahoya. Ũũ nĩguo Ngai ekũhitha andũ mananyitĩrĩra wĩra ũyũ na indo ciao. Ũũ nĩguo Ngai ekũhitha andũ manaigua mũgambo kĩgongona-inĩ gĩkĩ na makawathĩkĩra. Mwathani arogocwo. Elija akĩrũgama akĩra anabii a Ngai cia Baali. Rĩu nĩ tũkũmenya Ngai ũrĩa mũhoyaga nĩ ũrĩkũ, nĩ tũkũmenya Ngai ũrĩa mwĩtĩkĩtie nĩ ũrĩkũ, ona niĩ no mũgũkũũrana Ngai wakwa. Bwana asifiwe sana. Na agĩkĩra mũhaka tondũ kĩgongona kĩa Elija gĩtianyitanĩte na kĩgongona kĩa Ngai cia Baali. Kĩahakanirio nĩ mũtaro ũrĩa matemire wa gũita maĩ. Bwana asifiwe sana. Na niĩ ndekĩra mũhaka kũrĩ andũ arĩa othe tũrĩ nao. Mũtigũkinyĩrĩrwo nĩ ũhoi wa mĩhianano. Na mũtigũkinyĩrĩrwo nĩ ũũru ũrĩa ũrerekerio kũrĩ ahoi a mĩhianano thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Njĩkĩrĩte mũhaka na ngekĩra rũirigo rwega rwa mwaki wa Roho Mũtheru. Na bũrũri ũthikĩrĩrie ũigue na ũnyite. Tũtikũguoyohio nĩ athamaki, tũtikũguoyohio nĩ arĩa marĩ igweta, tũtikũguoyohio nĩ arĩa marĩ hinya. Nĩ twĩkĩrĩte rũirigo rwa mwaki wa Roho Mũtheru, rũirigo rũtangĩtuĩkanĩka ona kwagĩa ng'aragu. Inyuĩ mũtiĩmĩ notice na mũtiĩmĩmenya ona kwagĩa thĩna. Ithuĩ tũtiĩwona na tũtiĩkũrana ona kwagĩa ikuũ. Ithuĩ tũtiĩkua nĩ tũkwĩhanda ona kwarekererio mĩrimũ. Ithuĩ tũtiĩrwara na tũtikũingĩra tũburi-inĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ mũthamaki wa thamaki. Ndekĩra rũirigo kũrĩ andũ arĩa marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya a kĩgongona gĩa Theophilus na arĩa marĩ mabũrũri ma nanja. Nĩ ndekĩra rũirigo rũtegũtuĩkanio nĩ ndaimono thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Maũndũ-inĩ maku mothe nĩ ndamekĩrĩra rũirigo. Mawĩra maku mothe nĩ ndamekĩrĩra rũirigo. Mĩĩkĩre yaku yothe ya maũndũ nĩ ndamĩkĩrĩra rũirigo. Na thĩ ĩno nĩ kũmenya na nĩ gũtaũkwo Ngai ũrĩa twaragia ũhoro wake ũrĩa atariĩ na ũrĩa ahana. Mwathani arogocwo. Njĩra nĩ ikũhingũka nyingĩ mũno, nowe ndũkũigua thĩna gũcigera, ndũkũigua ruo gũcigera. Marima marĩa menjetwo igũrũ nĩ rĩtũthikĩire, mĩtaro yothe yenjetwo igũrũ nĩ rĩtũthikĩire. Kũrĩa kwĩ maĩ maingĩ hinya wa Ngai witũ nĩ ũgũgũkua na ũgũkĩrie mwena ũrĩa ũngĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ndekĩrĩra kĩgongona gĩkĩ rũirigo, ndekĩrĩra kĩgongona gĩkĩ rũirigo
rwa mwaki wa roho mutheru kigongona gĩa Theophilus Church na arĩa marĩ thĩinĩ wakĩo onao ndamekĩrĩra rũirigo. Ndaregana na roho wa ikuũ ciothe, ndaregana na roho wa mĩrimũ yothe, ndaregana na roho wa mathĩna mothe. Inyuĩ mũtirĩ ya gũkua, ithuĩ tũtirĩ ya gũthira, ithuĩ tũtirĩ ya kũhũta, twĩ guoko-inĩ kwa Ngai, Ngai ũrĩa ũtacenjagia, Ngai ũrĩa ũtagarũrũkaga, Ngai wa Elijah. Elijah nĩ akuire, Ngai wa Elisha. Elisha nĩ akomire, no nĩ kũrĩ hinya kiugo-inĩ gĩaku nĩguo ndarekereria thĩinĩ wa athuri aya, thĩinĩ wa atumia aya, ona anake na airĩtu, ona ciana cia ngenge. Na aingĩ anyu nĩ mũkwĩonera magegania ma Mwathani, aingĩ anyu nĩ mũkwĩonera hinya wa Ngai witũ, nĩ mũkwĩonera ũgitĩri wa Ngai witũ, nĩ mũkwĩonera ũtorania wa Ngai witũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Tũtigũ support mehia, tũtigũ support ũhoi wa mĩhianano, tũtigũ support hiko cia arũme kwa arũme, tũtigũ support GMO ciothe. Kĩndũ gĩtarĩ kĩa Ngai ithuĩ nĩ twagĩkararia, na Ngai ũkĩnina arĩa matagwĩtĩkĩtie. Tharĩra athuri aya, tharĩra atumia aya, tharĩra anake aya, ona airĩtu, ona ciana nyinyi, mathare nĩ tondũ wĩ Ngai. Hinya wa Ngai witũ ũrogĩa igũrũ rĩanyu. Mwathani arogocwo. Ndiraigua ameni njega. Bwana asifiwe. Woiga ameni ya mũtugo nĩ haku, woiga yumĩte ngoro thĩinĩ nĩ haku, tondũ nĩ ihinda rĩa gwĩkĩrĩrwo rũirigo nĩ ũrĩa thĩ ĩtariĩ na ũrĩa ĩhana. Aisiraeli matigithũkanirio na Amisiri, na Amisiri matiataũkirwo, no Musa nĩ amenyaga kwa Amisiri kwagĩa thuya, kwa Mũisiraeli gũtikũgĩa. Maĩ matuĩka thakame kũrĩa kwa Mũmisiri, Mũisiraeli maĩ make no matheru, tondũ nĩ hagĩire na rũirigo, nĩ hagĩire na rũirigo rwarekereirio gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Musa nĩ arũtaũkagwo, no Firaũni ndataũkagwo. Mĩgũnda ya Isiraeli yagĩa igunyũ na ciũra, ugai ameni. Mĩgũnda ya Misiri yagĩa igunyũ na ciũra, haleluya. Ya Mũisiraeli no kũgetha gethaga, tondũ nĩ kwarĩ na rũirigo. Ngai tũtigithũkanie na Humenayo na Kalidei na hoi mĩhianano, na twetia rũirigo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Gwaku ciana itigũkua, mũthuri waku ndegũkua, mũtumia waku ndegũkua, ndũgũthikana, ona niĩ ndigũthika acirika kĩgongona-inĩ gĩkĩ, tondũ nĩ mekĩrĩirwo rũirigo rwega rwa mwaki wa roho mũtheru thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Arĩa tũrĩ nao gũkũ na arĩa marĩ mabũrũri ma nanja na arĩa maratwĩrorera Theophilus TV-inĩ, arĩa matwendete, ndamwĩkĩrĩra rũirigo. Mũtigũkinyĩrĩka nĩ nduma, mũtigũkinyĩrĩka nĩ thĩna, mũtigũkinyĩrĩka nĩ ruo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Ugai tũtiĩkinyĩrĩka, tũtiĩkinyĩrĩka nĩ tondũ wa hinya wa thakame ya Gatũrũme. Ugai na hinya tũtiĩkinyĩrĩka thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Tũtiĩkinyĩrĩka nĩ ng'aragu, tũtiĩkinyĩrĩka nĩ mĩrimũ, tũtiĩkinyĩrĩka nĩ wonje, tondũ twekĩra rũirigo rwa mwaki wa roho mũtheru. Ciana citũ itiĩkinyĩrĩka, anake aitũ matiĩkinyĩrĩka, airĩtu aitũ matiĩkinyĩrĩka, ona ithuĩ tũtiĩkinyĩrĩka, ona kĩgongona gĩkĩ gĩtiĩkinyĩrĩka, ona Theophilus TV ndĩkinyĩrĩka thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Hũrĩrai Jesu witũ rũhĩ rwega.
Hũra rũhĩ rwega rũtarĩ rũhũtu. Bwana asifiwe sana. Amen. Amen. Ĩyo mbugĩrĩrio ndĩngĩmomora rũthingo. Haleluya. Amen. Tondũ nĩraiguĩka ta ĩtigĩtie. Hũra rũhĩ rwega na uge niĩ ndiĩkinyĩrĩka. Bwana asifiwe sana. Amen. Woo. Haleluya. Amen. Tondũ mũndũ ũcio mũriganĩtie. Mwĩre nĩ ndĩkuonaga mahinda maingĩ. Ũtarĩ na maithori. Bũrũri wĩna maithori. Nĩ ndĩkuonaga mahinda mothe. Itũũra rĩna kĩeha. We wehereirio kĩeha. Nĩ ndĩkuonaga mahinda mothe. Andũ makĩina ng'aragu. We ũkĩererũka. Nĩ ũrĩ ũhũnĩte. Ngai agwĩkĩrĩire rũirigo. Rũtangĩkinyĩrĩka nĩ ndaimono. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Mũmisiri akĩhũrwo. Agakwĩrirĩra Ngai. Mahũra macio matiĩgũkinyĩrĩra we. Tondũ nĩ twĩkĩrĩirwo rũirigo. Ambararia guoko gwaku kuo ũrĩa wĩre Ngai nĩ thengio nĩ kũnjĩkĩrĩra rũirigo. Thengio nĩ kũnjĩkĩrĩra rũirigo. Ĩra Ngai nĩ thengio nĩ kũnjĩkĩrĩra rũirigo. Thengio nĩ kũnjĩkĩrĩra rũirigo. Nĩ thengio Ngai nĩ kũnjĩkĩrĩra rũirigo. Nĩ thengio Ngai nĩ kũnjĩkĩrĩra rũirigo. Ona twĩ gatagatĩ-inĩ ka nuthu mwaka. Ona twĩ gatagatĩ-inĩ ka No nyonete hinya waku. No nyonete hinya waku. No nyonete ũhoti waku. No nyonete ũhoti waku. Ndeithia Ngai ngũcokerie ngatho. Ndeithia Ngai ngũcokerie ngatho. Na ndute igongona rĩa gũgũcokeria ngatho. Na ndute igongona rĩa gũgũcokeria. Nĩ tondũ wa gũtũma nginya mwaka ũyũ gatagatĩ. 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 Ndĩretĩkia kuma ũmũthĩ. Ndĩretĩkia kuma ũmũthĩ. Ngĩneana mawĩra makwa kĩgongona-inĩ. Ngĩneana mawĩra makwa kĩgongona-inĩ. Ngai nĩ ũkũnjenjeria mũtũrĩre. Ngai nĩ ũkũnjenjeria mũtũrĩre. Mwaka ũkiuga ũkomanĩre. Mwaka ũkiuga ũkomanĩre. Ũtũũro wakwa nĩ ũcenjetie. Ũtũũro wakwa nĩ ũcenjetie. Na ũtũũro wakwa nĩ ũgũcenjia. Na ũtũũro wakwa nĩ ũgũcenjia. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai. Ngai Mũriũ. Ngai Mũriũ. Na Ngai Roho Mũtheru. Na Ngai Roho Mũtheru. Na ũngĩkorwo wĩna igongona rĩa gũcokia ngatho ũkĩrute ndũrĩ mũndũ ũgũkũria. Ikarai thĩ. Na ũngĩkorwo wĩna igongona rĩa gũcokia ngatho ũigue no wende kwĩra Ngai nĩ wega nĩ tondũ wa hau agũkinyĩtie ũkĩrute igongona na nĩ njũĩ Ngai no egũgwĩka wega. Hĩndĩ ya maruta nĩ njũĩ nĩ kũritũhaga no hĩndĩ ya kwamũkĩra irathimo nĩ kũhũthaga, andũ nĩ moigagĩrĩria mũno. Jehova aromũrathima. Rutai magongona ma ngatho. Bwana asifiwe sana. Na ũkĩruta igongona rĩa ngatho ũhumbũrie thĩinĩ wa Athamaki wa kerĩ 7 kwambĩrĩria 1. Arĩa mangĩenda kũhũthĩra namba cia thimũ nĩ 0721 237 982 kana 0720 44 34 64 kana 0722 470 544 kana paybill number. Arĩa mahũthagĩra paybill number Ngai amũrathime nĩ 41981. Arĩa mahũthagĩra account number Ngai amũrathime nĩ tondũ mũrĩ nacio. Hallelujah. Nditiga kuga baba nĩ wega tondũ nĩ ũnjũĩ mbere. Cokia ngatho mbere yaku ngiugaga nĩ wega tũrahoro ũguo na niĩ ndũre gĩcokagia ngatho ngoro ĩkenete. Nĩ waheire marũa ma bata makũnyonereria njĩra ya igũrũ. Ingĩringwo nĩ kuga nĩ wega tondũ nĩ wanduire ithaga rĩa goro. Ngakoragia na ũgĩkĩcera bũrũri. nĩ ndoima bũrũri wa thĩna Ndarete igũrũ ngone wega kuo tondũ kũu njĩra
wanjĩrire ngĩetagĩrĩre ndĩna ũmĩrĩru na ũkĩnjĩra ndona mathĩna ũrege mothe ngĩgwĩtaga baba tondũ nĩguo onire nĩ wega ndĩreke kwarĩrie gĩkombe gĩkĩ kĩreke baba tũkĩnyuanĩre ngoro ĩkenete tũgĩkũraire na tũkĩgimara ireke ũndũ ũcio ũgagũkenagia Thank you. Ndĩrenda tũingĩre kiugo-inĩ kĩa Ngai. Nĩ tũgũthoma mabuku merĩ kana matatũ marĩa Roho wa Ngai egũtũteithia. Na twambĩrĩria na thĩinĩ wa ibuku rĩa Athamaki wa kerĩ mũraini wa kerĩ mũgwanja mũraini wa mbere. Second Kings maandĩko tũĩ mũno chapter number 7 verse 1 gũthiĩ nginya harĩa Roho wa Ngai egũtũteithia. Na andũ othe rĩu maikare thĩ tiga andũ a kamera, andũ othe maikare thĩ na andũ arĩa mathiaga bata kiugo kĩambĩrĩria nĩ mathiĩte rĩu nĩ makindĩrĩtie wega. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, nake Elisha agĩkiuga atĩrĩ, ta igua uge wa Jehova. Jehova oigĩte ũũ, rũciũ ihinda o ta rĩrĩ kĩbaba kĩnene kĩa mũtu ũrĩa mũhinyu mũno gĩkendagio cekeri ĩmwe, o nacio ibaba igĩrĩ nene cia cairi ikendagio cekeri ĩmwe, o kũu kĩhingo-inĩ gĩa Samaria. Ĩra ũcio mũriganĩtie, ng'aragu nĩ yathira, no yathirĩra andũ a Ngai. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ng'aragu nĩ yeka atĩa? No yathirĩra. Yathirĩra. Tarekei ndĩmwĩre, ihinda rĩrĩa tũrĩ nĩ ihinda rĩa andũ marũgame wega, tondũ nĩ mahinda marĩa marĩtio nĩ mũndũ wa Ngai wetagwo Amosi. Andũ magatũragio nĩ ũthingu na ũtheru wao. Andũ magatũragio nĩ kiugo kĩa Ngai. Andũ magatũra mamenyereirwo nĩ uge wa Jehova. Na uge wa Jehova ndũmenyagĩrĩra ahoi mĩhianano. Uge wa Jehova ndũmenyagĩrĩra andũ arĩa matetĩkĩtie. Ng'aragu ndĩgũthirĩra andũ arĩa matoĩ Ngai. Thĩna ndũkweherera andũ arĩa matoĩ Ngai. He hĩndĩ Jesu Kristo oigire ngano na thawani nĩrekwo ikũranĩre. Nĩguo nĩtũkũranĩire mahinda manene, nĩtũrĩanĩire mahinda manene, nĩtũnyuanĩire mahinda maingĩ na andũ arĩa matetĩkĩtie. Na toguo waigua ndakwĩra nĩ gũkũgĩa na rũirigo, na nĩtũkũgitĩrwo na nĩtũkũirigĩrwo, ũguo nĩguo Ngai egwĩka. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩguo Ngai egwĩka. Mĩkĩre yaku ya maũndũ ndĩrĩkoragwo ĩhana ya kawaida. Mũiguĩre waku wa maũndũ ndũrĩkoragwo ũtariĩ wa kawaida. Mũrutĩre waku wa wĩra o nawe ndũrĩtaũkagwo nĩ atĩ ũreka, nĩkĩ ũrarĩa, nĩkĩ ũranyua, tondũ nĩ guoko kwa Ngai. Mĩaka mĩingĩ nĩtũrutĩte wĩra arĩ ithuĩ. Matukũ maingĩ nĩtũrutĩte wĩra arĩ ithuĩ. No rĩu ihinda rĩrĩ kũringana na ũrĩa thĩ hana na ũrĩa thĩ tariĩ, Bwana asifiwe sana, nĩ ihinda rĩa kwĩhokera Ngai mawĩra maitũ. Ta thikĩrĩria ũigue na ũnyite. Tũrathoma maandĩko tũkaigua rĩrĩa mũkona kĩrĩa kĩrĩ thahu kĩrũgamĩte harĩa hatheru. O kĩrĩa kĩaririo ũhoro wakĩo nĩ mũnabii Danieli. Hĩndĩ ĩyo mũhoi Ngai nĩ amenye, hĩndĩ ĩyo mũthaithi Ngai nĩ amenye. Arĩa megũkorwo marĩ nyũmba igũrũ matigaikũrũke nyũmba thĩiniĩ. Arĩa megũkorwo marĩ mĩgũnda-inĩ
matikoimire mathie magire nguo ciao iria matigite. Uguo nĩ ihinda rĩa kumĩra na ũhonokio ũrĩa ũkuĩte. Nĩ ihinda rĩa kũrũgama na ũhonokio ũrĩa wĩnaguo. Mwathani arogocwo. Na nĩ ihinda rĩa kwĩnyitithania na ũhonokio ũrĩa ũtathiraga na ũrĩa ũtegũthira. Isiraeli nĩrĩathengagĩrio ng'aragu ũmũthĩ, marĩa thutha wa thikũ 2-3 makariganĩrwo. Ningĩ magacoka o waganu-inĩ nĩ tondũ wa hũni ya nda, na makambararia ngai cia mĩhianano. No Ngai nĩamakanagia, Ngai nĩatũraga oigaga merwo kũgerera tũnua-inĩ twa anabii, na maigua magarũrũkĩra Ngai, Ngai nĩekaga mawĩko matha igũrũ rĩa Isiraeli tondũ nĩ mwana wake wa kĩĩranĩro. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Maandĩko maroiga Elisha akiuga, ta iguai uge wa Jehova. Ng'aragu ĩno ĩtũrĩte Samaria ihinda rĩo nĩ ikinyu rĩa gũthira. Thĩna ũyũ wothe mũtũrĩte muonete ihinda rĩaguo rĩa gũthira nĩ ũkinyĩte. No rĩrĩ nĩnjũĩ nĩ mũhũtĩte na mũkahũta mũkagĩa na ng'aragu nene mũno, nda cianyu ikaga irio cia gwĩkĩrwo. Na tondũ nĩ mũkenagio nĩ mũtu, tondũ nĩ mũkenagio nĩ ibaba cia mũtu ũrĩa mũhinyu, ona mbei yaguo nĩ kũgũa. Mbei no twage kũgũithĩrio ya mũtu, mbei no twage kũgũithĩrio ya mbembe, tondũ wa ũkoroku ũrĩ na andũ arĩa marĩ ita-inĩ iria ciĩna hinya. No wendio igana rĩa 50, Ngai arĩkũheaga 600 na ithaa rĩmwe. Ũkaũgũra ũkarĩa na nyũmba yaku na ndũkae kũigua he thĩna. Mwathani arogocwo. Ngai nĩekwarahũra ũndũ egwĩka ũrigithia thamaki, ũndũ egwĩka ũrigithia andũ arĩa marĩ na hinya, nĩgetha arũĩrĩre kiugo ũhonokio ũrĩa ũnyararĩtwo. Mwathani arogocwo. Elisha akiuga, ta thikĩrĩriai na mũigue uge wa Jehova atĩ rũciũ, Bwana asifiwe sana, kĩbaba kĩnene kĩa mũtu ũrĩa mũhinyu mũno gĩkendagio cekeri 1. Na ng'aragu ĩno yarĩ Samaria, ũririkane nĩ yarĩ nene mũno, na kwarĩ hĩndĩ ya mũthamaki wetagwo Beni-Hadadi, mũthamaki ũtetigĩraga Ngai, mũthamaki wanyũrũragia wĩra wa Ngai, no nĩ harĩ ũndũ ũmwe ngenaga, no amenyaga kwĩ Ngai. Athamaki ona mwanyũrũria Ngai, ona mwaga gũtũgĩria Ngai, athĩni aya nĩ a Ngai, athuri aya nĩ a Ngai, atumia aya nĩ a Ngai, na no mũrĩũka kuga Ngai wao nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Mũtu wa ngano ũrĩa mũhinyu andũ makĩrwo nĩũkendio bei ya thĩ, na hĩndĩ ĩyo mũtu ũrarathĩrwo ũmenye mai ma ndutura gũtiarĩ. Mwathani arogocwo. Mendagio na magathimwo na kĩbaba gĩa kilo cigana. Gatiguo maandĩko moigaga mendagĩrio makenderio nginya mai ma ndutu. Mai makĩ? Ithuĩ tũtikũrĩa mai ma ngũkũ, ona mai ma nyoni tũtikũrĩa, tondũ nĩ twekĩrĩrwo rũirigo. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Nyonaga tarĩ ũhoro wa GMO wambĩrĩirie, tondũ mai we na mũndũ rĩ ma nyoni rĩ kwĩna gũciarithanio kũrĩ kũ hau? Ithe thumuti wa gũtwarwo gĩthaka nyeni igakũre, no rĩu ũgĩciarithanio na nda cia andũ. Athamaki makĩogananga nĩ kwagĩrĩire magĩkani ũrĩa mekanirie. No rĩrĩ ithuĩ tũtikũrĩa gĩko, ithuĩ tũtikũrĩa gĩko, tũkũrĩa indo ndathime, tondũ baba witũ nĩwe mũthamaki. Ngai ũrĩa twendete nĩwe mwene thĩ, nĩwe mwene hinya na nĩwe mwene ũhoti. Elisha akiuga, ta iguai uge wa Jehova. Jehova oigĩte, Bwana asifiwe sana, rũciũ ihinda o ta rĩrĩ kĩbaba kĩnene kĩa mũtu ũrĩa mũhinyu mũno gĩkendagio cekeri 1, onacio ibaba 2 nene cia cairi ikendagio cekeri 1 o kũu kĩhingo-inĩ gĩa Samaria. Bwana asifiwe sana. O haha kĩhingo-inĩ haha harendagĩrio mai makĩ? O haha kĩhingo-inĩ haha harendagĩrio mũtu wa gathirikari.
ugai ameni. O haha kĩhingo-inĩ mũgoka ho nĩ mũgakora mai ma ndutura mathengetio mũkaigĩrwo mũtu ũrĩa mũhinyu. O haha kĩhingo-inĩ haha mũgũraga kĩbaba gĩa kilo 2 kĩa mai ma ndutura, ibaba 2 cia mũtu wa cairi mũgakora ikĩendio thogora mũkũhota kũgũra. Mwathani arogocwo. O haha tũramwĩrĩra maũndũ maya, mwaka ũkiuga nĩ ũkomanĩre, mawĩra maya maranyũrũrio na nĩmo marakinyĩrwo nĩ thirikari na igoti. O maya o kĩgongona-inĩ gĩkĩ, o haha noho mũndũ ekwambararĩrio, na noho mũndũ egũtũgĩrio, na noho mũndũ egũkinyĩrĩrwo nĩ wega wa Ngai na ũtugi wa Ngai, na kĩrĩo kũrĩa gĩgakwagĩrĩra. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ irio mũndũ arĩaga ikamũthũkĩra. Wĩra ũrĩa ũrĩrutaga nĩ ũgũkwagĩrĩra. Ndũkaigue wĩna thĩna, ndũkaigue wĩna ruo, ndũkaigue wĩna ũritũ. Rũciũ mwaka ũkiuga ũkomanĩre, ihinda ta rĩrĩ ũguo rĩ tiguo gũkorwo rĩ. Ugai ameni. Bwana asifiwe sana. Na kũrĩa nja andũ nĩ marĩonaga ta wĩ mũritu, no ndũrĩ mũritu. We ndũrĩ wa kũrĩa thumu, we ndũrĩ wa kũrĩa gĩko, we ndũrĩ wa kũrĩa mai ma ndutura, we wĩ wa kũrĩa mĩgate mĩgaragarie wega, tondũ mũndũ wa Ngai nĩ oiga. Kĩrĩndĩ gĩtietĩkagia, athamaki matietĩkagia, na nginya ihinda rĩu ũririkane no rĩo mbura nene yarekereirio. Mwathani arogocwo. Rĩu ihinda rĩrĩ mbura no yure, ngigĩ irekererio gĩthaka, itono irekererio gĩthaka, ciĩhuruta irekererio mĩgũnda. Mbura ĩrĩa kũmurĩra nĩ mbura ya kĩrathimo gĩtegũthira. Mũrogĩa na mbura ya mbeca, mũrogĩa na mbura ya kĩrathimo kĩrĩa kĩrekereirio nĩ Ngai gĩtegũthira, na tiga ũguo gĩtekũrengwo igoti. Ugai ameni. Bwana asifiwe sana. Tariu ingĩenda tukorwo kanitha ũyũ witũ nĩ ũrĩ corruption, tiga nĩ niĩ hĩtũkagia na nĩ niĩ njuga, kana nĩwe ugaga atĩ, kana nĩwe ugaga, kana nĩwe ugaga. Mwathani arogocwo. Korwo nĩ makanitha marĩa marĩ corruption, nyende mũtirima na nyende kũheo gĩtĩ kĩa archbishop, nĩ atungatĩri manyitagwo makahakwo, makoiga mwathiĩ harĩa muge mũndũ no gĩthi. We ũrĩiguaga rekei tũhoe twambĩrĩrie mũcemanio, mũndũ no gĩthirĩ, na nĩ mbeca ciĩ mũhu. Kwĩ maũndũ mbunge itũ ĩrĩhĩtũkia nĩ tondũ he kĩndũ kĩ mũhu, nĩ tondũ he kĩndũ marĩ. Ũguo no ngĩgeria gũkiria ndũngĩho, to mũndũ mũhũnu rĩ akĩhana mũndũ mũhũtu. Nake mũini wa rwĩmbo akiuga mũtikahumbwo. Kinyiai hau. Wona wahumbwo kanua na ihaki, ndwĩhota gwĩta mehia mehia. Atungatĩri arĩa mahumbĩtwo kanua na ihaki na ici matingĩhota kwaria. No ngera Ngai wa Theophilus nĩ thengio, tondũ ithuĩ tũtihumbĩtwo kanua na ihaki. Gũtirĩ mbaca tuonete, gũtirĩ milioni tuonete. Ũguo no tũkuga Jehova nĩ Ngai, Jehova nĩ mwaki, na nĩ acinanaga. To tũtirĩ ahumbe kanua na kĩ? Ĩno cio mũriganĩtie ndũkahumbwo kanua na ihaki, tondũ ndwĩhota kwĩra andũ Jehova nĩ mwaki, tondũ nĩ ũrĩ kando ya Mwathani marĩte kanyamu. Bwana asifiwe sana. Ndungata ya Ngai ĩkiuga o harĩa kĩhingo-inĩ, o harĩa kĩ? Ibaba 2 nene cia cairi ikendagio cekeri ĩno. Andũ makiuga na andũ a Ngai me maũndũ. Andũ a Ngai mekĩ? Andũ a Ngai mekĩ? Bwana asifiwe sana.
na arĩa muonaga tũrĩ irimũ mũno nĩ thayũ na riri. Na inyuĩ mũtuonaga tũrĩ irimũ mũno nĩ thayũ na riri. Mwathani arutire kĩrĩa kĩũru ngoro agĩtwanda tũrĩ ũrirũka nĩ thayũ na riri. Nĩ thayũ na riri. Kana wĩ gĩtonga kana wĩ mũthĩni nĩ ũbataire ũcarie thahabu ĩyo nĩ thayũ na riri. Reke tũcokere haha no ũine ũtarorete kamera ndũkae kuonwo. Kana wĩ gĩtonga no tuĩ nĩ kũrikĩra sawa sawa. Kana wĩ gĩtonga kana wĩ mũthĩni na mũinamie maitho tondũ andũ a kamera no matwendie. Mwathani arogocwo. Kana wĩ gĩtonga kana wĩ mũthĩni nĩ ũbataire ũcarie nĩ thayũ na riri. Mwathani arutire kĩrĩa kĩũru ngoro agĩtwanda riri tũrĩ ũrirũkaga nĩ thayũ na riri. Bwana asifiwe sana. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa kamũraini ga kerĩ. Nake mũnene ũrĩa mũthamaki etiranagia na guoko gwake agĩcokeria mũndũ ũcio wa Ngai akĩmwĩra ũũ atĩrĩrĩ, ta thikĩrĩriai mũigue, nĩ ũrathikĩrĩria? Atĩrĩrĩ, ona Jehova angĩtua ndirica igũrũ rĩ, anga ũndũ ũcio wekĩka. Nake Elisha agĩkiuga ũũ atĩrĩrĩ, ũndũ ũcio nĩ ũkawĩonera na maitho maku, no irio icio ndũgacirĩa. Mwathani arogocwo. Ugai ameni. No irio icio ũguo ũtonga wa andũ a Ngai ndũkũrĩo nĩ andũ arĩa matetĩkĩtie Ngai. Nĩ mũkwĩrorera na nĩ mũkuona na muge Jehova ona angĩtua ndirica cia igũrũ gũtirĩ ũndũ kũngĩhinga, no gũkũhinga mwĩroreire, ithuĩ tũgekĩra kanua na inyuĩ mũkameria mũnyitĩtwo mũmero mũtangĩhota gũcirĩa tondũ Ngai nĩ nga. Elisha akĩmwĩra ũndũ ũcio ũkĩhinga nĩ ũkawĩonera na maitho maku. Ũndũ ũcio ũkĩhinga ndũrĩ kũndũ ũgũkorwo ũthiĩte, no ndũgeka atĩa? Bwana asifiwe sana. Ndũgeka atĩa? Na ndũkanende kũrumĩrwo irio cia kũrĩa nĩ mũndũ wa Ngai, nĩ mũnabii. Bwana asifiwe sana. Tondũ maandĩko moigĩte kĩrĩa tũrĩrĩaga na tũrĩnyuaga gĩgatwagĩrĩ na nĩ uge wa Ngai thĩinĩ wa gũcokerithia maathani. Ũguo nawe kĩrĩa ũrĩrĩaga na ũrĩnyuaga ona wakorwo nĩ cukari mũroge ũgakwagĩrĩra. Tondũ nĩmo mahinda marĩkũ? Nĩmo mahinda marĩkũ? Atĩ ona mũngĩkanyita tũng'aurũ tũtigeka atĩa? Nĩmo mahinda marĩkũ? Kĩrĩa mũrĩrĩaga mũrĩ andũ a Ngai gĩathĩtwo kĩmũnine, kĩrekereirio kĩmwĩhie, gĩkamwagĩrĩra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Na wale cukari ũrĩa mahithĩte mwega manyue na akao na atumia ao mathiĩ kũnyua makahingĩrwo makerwo diabetes ya igũ. Bwana asifiwe sana. Tondũ Ngai nĩ nga. Tondũ Ngai nĩ nga. Ugai nĩ Ngai. Elisha akĩra mũndũ ũyũ mũtũrĩku. Uga mũndũ mũtũrĩku. Mũndũ mũkĩgu. Mũhoi wa mĩhianano. Akiuga gũtingĩkĩka ũndũ ta ũcio na gũtingĩhana ũndũ ta ũyũ. Elisha akĩyũmĩrĩria akĩmwĩra ũrĩa njugire nĩ njugire, na ũrĩa njarĩtie nĩ njarĩtie, na nĩ ndĩkĩtie, no reke ngwĩre. Uga ameni. Bwana asifiwe sana. Ũndũ ũcio nĩ ũkawĩonera na maitho, no metha-inĩ yaku hatirĩ kĩndũ kaigĩrĩra gĩa kũrĩa.
we ndũgaciria. Bwana asifiwe sana. Andũ arĩa marahũra biashara na mĩtu ya thĩni na sukari wa thĩni, haleluya, aya ona mwamekĩrĩra macukari ndawa na mĩtu mũmĩthũkie, aya nda ciao nĩ ciũĩ kũgaya irio njega na irio njũru, cigathiĩ ũkahũna igathiĩ ciumĩte kahora, wetereirwo kue ũkarũka rũciũ kĩbarũa, andũ makariũka yũĩ watanathiĩ kũndũ, nĩ tondũ nĩ ũcitherithirie na thakame ya gatũrũ, na gũtirĩ hinya ũngĩkĩra thakame ya gatũrũme, gũtirĩ ndamathia ĩngĩkĩra thakame ya gatũrũ. Ona twahatĩrĩrio mawĩra-inĩ, ona biacara-inĩ, ona ikundi-inĩ, kĩu gĩkinyĩrĩtwo nĩ kũrĩ kĩrĩa Ngai witũ egũkũhithĩra, tondũ Ngai nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ kĩrĩa Ngai witũ akũhithĩ. Athuri arĩa marĩ kũrĩa werũ-inĩ 5,000 matiarĩaga mĩgate, no ng'aragu ĩgĩtũma marĩe mĩga, thĩna ũgĩtũma marĩe mĩga, na ĩkĩmagĩrĩra. Rũciũ makĩroka Jesũ akĩmakũrana, nĩ gũgũkwo kũhoywo kĩrĩra. Bwana asifiwe sana. Na tũkũheana kĩrĩra kĩrĩa kĩo, tũkũheana ũhoro ũrĩa guo, tondũ tũtiĩtukania. No Jesũ akĩmakũrana, nĩ njũĩ muoka nĩ tondũ wa mĩgate ya ira. Mwathani arogocwo. Ngai arore kamĩgate ĩrĩa mũkũrĩa mwagĩrĩre. Ona ũtarĩaga mũgate ambĩrĩria kũ, ona ũtarĩaga thamaki ambĩrĩria nekwagĩrĩre. Mwathani arogocwo. Ona ũtarĩaga kagũkũ ambĩrĩria na gakwagĩre. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Mũndũ ũyũ akĩrwo nĩ ũkawĩyonera na maitho maku, no irio icio ndũgacirĩa. Akĩrumĩrwo gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua. Nĩ tũkũhatĩrĩrĩka biacara-inĩ, nĩ tũkũrengwo magoti manene, no ithuĩ mĩhuko-inĩ ĩno itũ Ngai ũtũhithagĩra indo citũ cia kũinũkia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ciana citũ itikumĩra street-inĩ, athuri aitũ matigũkoma ithaku-inĩ cia nduka, atumia aitũ matigũkoma matarĩ toro, matikũrara matarĩ toro, nĩ ũndũ wa makĩũria ciana ikũrĩa kĩ. Ciana cianyu nĩ njĩkĩrĩre rũirigo, mĩciĩ yanyu nĩ mĩkĩrĩre rũirigo, biacara cianyu nĩ njĩkĩrĩre rũirigo. Mwathani arogocwo. Ona kĩgongona gĩkĩ ũgĩkĩrĩre rũirigo Mwathani, tondũ nĩ gĩkararirie mũno na no gĩgũthiĩ na mbere na gũkara. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Kamũra-inĩ ga 3, na rĩrĩ, hau itonyero-inĩ rĩa kĩhingo gĩa itũũra-rĩ, harĩ andũ 4 a mangũ, nao magĩkĩũrania o mũndũ na mũndũ ũrĩa ũngĩ atĩrĩ, hĩ, tũgũikara haha o nginya tũgakua nĩ ũndũ kĩ? Ta rũgama na igũrũ na ũhinge Bibilia. Ta rũgama na ariũ. Ĩ nĩkĩ mũrarũgama kahora? Ta wĩthukathuki ũguo. He handũ haragũtura. We na kĩonje nũ mũgima? Nũ ũbatiĩ kũingĩra mũno? Nũ ũbatiĩ kũingĩra na ihenya? Aya nĩ andũ arwaru mangũ. Ici nĩ cionje. No igĩtua matua. Cikiuga tũtionjete hakiri, tũtionjete maitho, nĩ tũrarũthĩrĩria hema ĩrĩa tũkona nĩ ya thũ citũ, tũkona hema ĩrĩa, haleluya, thĩinĩ wayo kwĩna indo njega, no tondũ ithuĩ nĩ tũtengetwo, nĩ tondũ wa mathĩna maitũ, nĩ tondũ wa wonje witũ, nĩ tondũ wa ũgima witũ wa mwĩrĩ, tũtigwĩtigĩra. Tũgũkirita kahora kahora, ugai kahora kahora. Tũkirite rĩa mbere, tũkirite rĩa kerĩ, tũkirite rĩa gatatũ, tũthiĩ tũguũrie kamũrango ka hema, ona wonje witũ, ugai ameni. Tũikie ritho thĩiniĩ, haleluya, tuone ũtonga wa Akalidai harĩa ũigĩtwo, tũbucie rĩmwe, tuone mĩgate ya thamaki harĩa igĩtwo, tunanĩre maitho, ugai ameni. Tuone nginya ona thabibũ harĩa cigĩtwo, twĩrane nĩ gũthiĩ rĩu na tũingĩre thĩiniĩ, tuoe kĩrĩa twĩrĩgĩrĩire thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ.
Angĩkorwo icio nĩcio njeri, niĩ nandĩkĩre mũgima ndĩramakio nĩkĩ? Haleluya! Ndigwĩtigĩra mbara, ndigwĩtigĩra thamaki, to niĩ ndirĩ kĩonje na ndirĩ na mango ndĩ namo, no wĩra ũrĩa ngũruta nĩ wa gũikara thikĩrĩirie ngacũthĩrĩria hanini. Ugai ameni. Ngai ngaingĩra. Haleluya! Ngacũthĩrĩria rĩngĩ, ngakuhĩrĩria thahabu, ngacũthĩrĩria rĩngĩ, ngona harĩa ngano ĩrĩ, ngacũthĩrĩria rĩngĩ, na hĩndĩ ĩyo no gũkirita ndĩreka atĩa? Andũ a Ngai megũkirita athamaki marigwo nĩ atĩa, na nĩ mũgũkinya na mathĩna manyu na wonje wanyu, no mũkũingĩra harĩa hamwagĩrĩire thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ĩro ũcio mũriganĩtie tiga kũmaka nĩ kũhũthio. Bwana asifiwe sana. Andũ aya makĩrana twaikara haha rĩ no tũgũ. Arabu rĩ niĩ ta ndaigua mwena ũyũ gĩka atĩa nĩ tondũ wa ma no ndarũthĩrĩria thahabu ngaigua ruo nĩ ta rwathirathi. Haleluya! Athamaki mareciria aya matingĩamũkĩra tondũ gũtirĩ ithomo, gũtirĩ mũndũ wa kũmatetera, no kwĩna Ngai ũratetera andũ aya, na kwĩna Ngai ũgũtwarĩrĩria, kwĩna Ngai ũkũreka tũhingũke maitho ithuĩ na wonje witũ twamũkĩre indo cia goro thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Hũrĩra Jesũ witũ rũhĩ rwega. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Haleluya! Atĩ tũngiuga nĩ tũgũtonya itũũra rĩ, twage gũtonya rĩ, gũkua no tũrĩku, gũthira no tũrĩka atĩa? Kũrabatarania rĩrĩ, uga maitho maku rĩ, ugai makorwo me mahonoku, moko maku rĩ makorwo me mahonoku, magũrũ maku rĩ makorwo me mahonoku, ona ũikarĩte thĩ rĩ, haleluya, gwakorwo nĩ gũkirita rĩ, na gũkũ gũtiĩ noga, ũgũkirita no kinye, ũthiĩ rĩa mbere, rĩa kerĩ, rĩa gatatũ, ũingĩre ume na thahabu, umĩre na ngano, umĩre na hinya mwerũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Bwana asifiwe. Haleluya! Hema ĩ haha na maya nĩ mangũ, no ũratu, no maitho nĩ mahono, guoko nĩ kũhono, kũgũrũ gũkũ kwa motho nĩ kũhono. Ugai ameni. Haleluya! We thahabu ciĩ harĩa rĩ na mĩgate ĩ harĩa rĩ, githĩ ti kaba ũgĩkirita narua ũthiĩ ũthiĩte kũrĩa gũkwagĩrĩire. Bwana asifiwe. Mwathani arogocwo. Nĩ ũkwamũkĩra kĩrĩa itonga itarĩ, kĩrĩa thamaki matarĩ, tondũ Ngai witũ nĩ egũtũhe hinya wa gũkirita, ona twagithio thayũ thirikari-inĩ, matũũra-inĩ, nĩ tũgũkirita na nĩ tũkwamũkĩra. Hũrĩra Jesũ witũ rũhĩ rwega. Bwana asifiwe. Haleluya! Ici ciarĩ cio, na we wĩkĩ, we wĩkĩ, we wĩkĩ. Ngai ekĩre magũrũ macio maku hinya, Ngai ekĩre moko macio maku hinya, uga Ngai ekĩre magũrũ makwa hinya, tondũ no ngũtuĩkania na ndamũthengeria arthritis thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ndathengia wonje wa magũrũ, tondũ kũrĩa mũkũingĩra athamaki matigwĩtĩkia, anene matigwĩtĩkia, andũ a makanitha matigwĩtĩkia. Nĩ tũkũingĩra, nĩ tũgũtonya na nĩ tũkwamũkĩra. Ingĩra ũtonye, uga nĩ ndagĩa na hinya, nĩ ndagĩa na hinya na nĩ ngũingĩra. Angĩkorwo cionje nĩ iramũkĩra rĩ, niĩ na ndikĩrĩ kĩonje rĩ, ngũkĩaga kwamũkĩra thahabu nĩkĩ?
ngũkĩaga kwamũkĩra magetha nĩkĩ? Mwathani arogocwo. Uga niĩ nĩngũingĩra. Niĩ nĩngũingĩra. Magũrũ makwa mena hinya, moko makwa mena hinya, maitho makwa nĩ marona wega, ũguo ndirĩ na wonje na ngatĩĩa Ngai wa igũrũ. Hũrĩra Jesũ itũrũhĩrwo wega. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Tathikĩrĩria ũigue. Kahama-inĩ karĩa ũraingĩra rĩ, ugai gatironeka nĩ athamaki tondũ nĩ mahingĩtwo maitho, matiramenya kũrĩa gwĩ thahabu, matiramenya kũrĩa kwĩ irio cia kũrĩa, nĩ moko megũikia. Moiga tiganai na thĩni acio. Ugai ameni. Tiganai na thĩni. No kiuma hema-inĩ tondũ irigĩirwo nĩ Ngai, tondũ ũthiũrũrũkĩirio nĩ Ngai, na hinya waku wĩ kũu, moko maku nĩ mekwamũkĩra, makĩingĩra thĩinĩ wa kahama-inĩ kau. Ĩno mĩgate, ici thahabu, athamaki nao makweherere, moige ũyũ nĩ ũrimũ, nawe ũinũkio tonga. Bwana asifiwe. Ũinũkie kĩrĩa Ngai witũ. Biacara-inĩ yaku nĩ kũirwo ĩrairwo, na ĩkanyararwo, na ĩkahũthio, no waingĩra thĩinĩ wayo nĩkuo thahabu ĩrĩ, nĩkuo mĩgũnda ĩrĩ, nĩkuo ngari njega irĩ, na we ndũrĩ kĩonje. Ũguo nĩ ũrataũkwo, ũguo nĩ ũramenya. Bwana asifiwe. Mwathani arogocwo. Biacara ĩyo ũraruta na kawĩra kau ũraruta nĩ kohe mahinda rĩrĩ, nĩ kanyarare. Ugai ameni. Nĩ kaire, nĩ kahũthie. No wathiĩ wahingũra karango kwendia tũkorobia, ũkamũkĩra ngũrũndi, ũkamũkĩra mũgũnda, ũkamũkĩra nyũmba, ũkamũkĩra ngari, o andũ magĩgũikagĩria. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Kanyamũ kau gaku wendagia sausage nako. Bwana asifiwe sana. Athamaki ũmenye matingĩgũra sausage ha, to matirĩaga smokies. Moige athĩni nĩ matũgire mo, mĩgũnda yao ĩgĩtahwo ĩkĩendio mirioni, ũgakorwo smoki Ngai nĩ aheanire mirioni, ona we ũgathiĩte gĩtonga kĩgeni. Bwana asifiwe sana. Ũkegĩra ploti o kahama-inĩ kau ga kwendia smoki, hakoima ngũrũndi, hakoima mũgate, hakoima ngari. Bwana asifiwe. O tũgĩikagĩrio kĩ? Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Nĩ tũkuo twaringanisha wendagia. Kau nĩko kahama, kau nĩko kahama. O wĩra ũcio ũrutaga ĩyo nĩyo hema, na we ndũrĩ kĩonje wĩ mũgi, mĩingĩre ũtegwĩtigĩra, mĩingĩre ũtegwĩtigĩra. Hau nĩho ũtonga waku. Bwana asifiwe. Mwathani arogocwo. Hau nĩho ũtonga waku, na we ndũrĩ kĩonje. Kawe kĩonje. Tarũgarũga yugu nyone kana gũgũ cionje. Amen. Hallelujah. Bwana asifiwe. Tarũgarũga rĩngĩ. Bwana asifiwe. We ndũgũcererwo nĩ kũingĩra hema-inĩ, tondũ rĩ handũ haratura. We ũkũingĩra narua, ũgũtonya narua, na wĩyoere kĩrĩa gĩkwagĩrĩire thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Na wĩyoere kĩrĩa? Wĩyoere kĩrĩa? Hallelujah. Arĩa mũrutaga wĩra nao makĩoya tũmarũni, uga ameni. Na ndiroiga kuoya rũni nĩ ũru. Bwana asifiwe sana. Ona we ũrĩteng'eraga ũkoya kamũcara gaku ũkoiga Mwathani, ũyũ nĩguo wĩra wa moko makwa, nĩ ndaũhandire kĩgongona-inĩ, ndarutire mũcara wothe, ndahandire nuthu ya mũcara,
nĩ tondũ wa thigino ĩno ngũmbĩra cianangi kamũcara kau ona ge kanini kiugo gĩkahinga thĩinĩ wa thaburi kĩndũ kĩnyinyi ti hema nene ĩrabatarania ĩra ũcio mũriganĩtie ti hema nene ti hema nene nĩ kĩndũ kĩnyinyi kĩna ate Bwana asifiwe sana. Hema-inĩ ĩno ya andũ ayana ugai amen. Bwana asifiwe sana. One maikarire magĩgakinya tondũ nĩ gũkirita mekaga atĩa tondũ marĩ na ma wewe na mango nĩ ihinda rĩa kũingĩra narua na kwĩra Ngai ĩno nĩyo hema yakwa nĩ ihinda rĩa kuga ĩno nĩyo hema yakwa ĩno nĩyo ũyũ nĩguo wĩra wakwa na wĩra ũyũ nĩguo ndahanda kĩgongona-inĩ kĩa Ngai na wĩra ũyũ nĩguo ngũruta thahabu wĩra ũyũ nĩguo ngũruta fedha nĩguo ngũruta mĩgũnda nĩho ciana igũthomera nĩho ngwakĩra manyũmba ma gũkomborithia o andũ makiugaga wĩ mũke ikara na ũrimũ tondũ andũ acio magũtindanĩra na cionje tondũ wa mbere mena mangũ na kahama karĩa maigĩraga kahanaga ta ge gakũrũ nĩ kahũrĩtwo nĩ rũkũngũ gatiarĩ na riri na nja no na thĩinĩ kanorete ta thambutha Mwathani arogocwo Bwana asifiwe sana na thĩinĩ kanorete ta kĩ tondũ nĩkuo mĩgate ya nĩkuo thahabu cia Bwana asifiwe sana tarora mũndũ ũcio mũriganĩtie mwĩra niĩ nĩ ngwĩrutanĩria tondũ ndĩna ũgima wa mwĩrĩ ngenie Ngai na ngocithie Ngai nĩgetha nyamũkĩre kĩrĩa kĩo Mwathani arogocwo ikarai thĩ twĩ kamũra-inĩ ga kaigana tiga gatatũ twĩra-inĩ ya kaigana twĩra-inĩ ya kana maandĩko makoiga atĩrĩrĩ tũngiuga ũũ nĩ tũgũtũnya itũũra ona kuo kũu itũũra-inĩ kũrĩ o ng'aragu Bwana asifiwe sana ũguo ng'aragu ĩ kũndũ no ng'aragu ndĩrĩ harĩ andũ arĩa Ngai ende nĩ tũranyitanĩra na no tũrĩkuĩra kuo ona ningĩ twaikara haha no tũrĩka atĩa tondũ ũcio gĩũkei tũkagwe moko-inĩ ma ita ya Asuriata nao matũhonokia tũtũũre muoyo rĩ tũgĩtũũre na matũũraga tũgĩkue twehere ĩra ũcio mũriganĩte ti ihinda rĩa gũkua we nĩwe ũrona ta ũkinyĩte mũico Ngai nĩ hĩndĩ ambĩrĩria nawe nĩwe ũrona ta ũkinyĩte mũthia Ngai nĩ hĩndĩ ambĩrĩria Bwana asifiwe sana nĩ njũĩ aingĩ maigua mang'ũrĩkio nĩ biacara makoiga niĩ na rũciũ ndikaroka no gatiga waringithania mũrango ndũkaro gacoka ũkaigua kĩũndũ gĩa kwĩra ũkĩra tuĩ ũthiĩ hau ũkarore ũrĩa kũha wona wetĩkia Ngai hau ũkuĩrĩire ngoro nĩho Ngai aroka gũkwambarĩria nĩho Ngai aroka gũkũinuĩra Bwana asifiwe sana haleluya makiuga tũngiuga ũũ nĩ tũgũtonya itũũra ona kuo itũũra-inĩ kũrĩ o ng'aragu Bwana asifiwe sana ũguo naho imĩhianano no ahũ kana mena mbura yao kana mena kĩmera kĩao ũguo ona tũiga tũthiĩ tũkarahũre ngomi mũtu no igana ona tũiga tũthiĩ tũgathathaie thai mũtu no igana ugai amen ona tũiga tũkahoe mĩhianano mũtu no ngiri nĩ ihinda rĩa gũikia moko ũkindĩrie hau ũrĩhe Ngai waku ũkindĩrie hau ũrĩhe Ngai Bwana asifiwe sana ona tũiga tũthiĩ tũkũrĩa arĩa marahũraga ngomi tũkĩrora kana mena gĩa kũrĩa metereire mbũri yaku nao mati mbũri ĩrĩa ũgũtwara nĩyo metereire mathĩ na nĩyo thire kũhoya kĩrĩra kĩ tikaba ũgĩũke kanitha Bwana asifiwe sana Mwathani arogocwo ũiga ũthiĩ ũkarĩhe gathirĩ metereire ndegwa na nĩwe ũkũmatware ndegwa ya ũguo nao mati
nĩ itua rĩrĩa rĩatuirwo nĩ andũ aya makiuga na twathiĩ na kũrĩa matũũra-inĩ kwĩna kĩ, ona twathiĩ kũrĩa ikundi-inĩ kwĩna kĩ. Bwana asifiwe sana. Na no tũrĩkwĩra kuo gwakorwo kwĩ ng'ara. Andũ a Ngai kaĩ mũkomire? No tũrĩkwĩra kuo gwakorwo kwĩ ng'ara. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Kiugo kĩa Ngai gĩkoiga atĩrĩrĩ, tondũ ũcio gĩũkei tũkagwe moko-inĩ ma ita ya Asuriata, magĩtua matua magũthiĩ kũgwa moko-inĩ ma Asuriata. Ũguo nĩmetĩkĩra kũinamĩrĩra mũthamaki Beni-Hadadi. No ihinda rĩgĩkinya rĩgĩkorwo Ngai nĩ arenda kũrutana na andũ arĩkũ. Nĩ kũrania marora, ta ũrĩa andũ makinyĩte handũ maroria tũgũthiĩ nakũ, tũkũrora nakũ, tũgwĩka atĩa, tũgũikara atĩa. Rekei tũkĩjoini kĩama kĩrĩa kĩna hinya-ĩ, tũrore kana twahota kũhono. Ti kĩama kĩrĩa kĩna hinya kana kĩrĩa gĩtarĩ, nĩ nga, nĩ kũgwa moko-inĩ ma nga, nĩ kũgwa moko-inĩ mau. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũgwa moko-inĩ mau, nĩ kũnengerana bũrũri moko-inĩ mau. Ti arĩa mekwanĩrĩra mũno, ti arĩa mekugĩrĩria mũno, ti arĩa megũkaya mũno, no inyuĩ mwagwa magũrũ-inĩ ma Ngai mũtirĩmenyaga kana cukari nĩ wongereirwo kana nduongere. Alafu Ngai acoke amũrute rebo-inĩ ya kũingĩra supermarket na karamu na karatathi. Sukari 150, ndĩna mbia cigana, mũtu 200. Ngai akũrute rebo-inĩ ĩyo ũgathi woete ũhingĩte kĩ? O andũ enda kũmenya thogo, o andũ enda kũmenya kĩ? Bwana asifiwe sana. Ithe nduonaga atumia na karatathi supermarket makĩringithania na mbeca igĩtarwo harĩa ũguo agekaga ithabu ciakĩra nĩkĩ na ciringi 5 na niĩ ciakwa haha nguonete. Ngai akũruta rebo-inĩ ĩrĩkũ? Bwana asifiwe sana. Ũgaikara ũguo macini-inĩ tara warĩkia ũnjĩre. Bwana asifiwe sana. Tondũ ndũramaka, tondũ hema-inĩ ĩrĩa ũingĩrire nĩ ya Jehova mwene thayũ, nĩ ya Jehova mwene ũtonga, nĩ ya Jehova mwene ũhoti. Ũguo ndũramakio nĩ mbei yai. Haleluya. Ũgeta mũndũ waumba tondũ ngari yaku nĩ gũthambia gũthambagio, ti kuga ndũrĩ car wash. Bwana asifiwe sana. Ngari yaku ĩkĩ? Ũgeta mũndũ waumba kamũira ngari ĩrĩkia inũkie kĩ? Ona ndũrarora ararĩhia kĩ? Ona arĩhia 800 ũkamũnengera ngiri ũkama keep change. We ndũramenya kwĩ ng'ara tondũ Ngai waku nĩ nga na ndũrĩ kĩonje. Bwana asifiwe sana. Tondũ Ngai waku nĩ kĩ? Tero ũcio mũriganĩtie tiga kũmaka. Ũcio nĩwe Ngai ũrĩa tũrenda. Mwathani arogocwo. Haleluya. Tondũ ũcio gĩũkei tũkagwe moko-inĩ ma itarĩ ya Asuriata, nao matũhonokia tũtũre muoyo-rĩ tũgĩtũre, na matũraga tũgĩkue twehere. Tathikĩrĩria ũigue kamũraini ga 5. Bwana asifiwe sana. Magĩkĩroka gũkĩra na mairia nĩguo mathiĩ kĩraro-inĩ gĩa Asuriata. Nao makinya o nyumĩrĩra-inĩ ya kĩraro kĩu gĩa Asuriata-rĩ, magĩkora hatirĩ mũndũ ona ũmwe. Magĩkora, haleluya. Taririkana mũndũ ũgwĩtwo Gideoni. Bwana asifiwe sana. Na Joazu. Haleluya. Gideoni athiatharia kĩgongona kĩa Ngai ya ithe-rĩ, na akĩmomora-rĩ, atumia akũrũ na atumia ethĩ, athuri akũrũ na athuri ethĩ, no marokete rũcinĩ te. Magĩthiĩ magĩkora kĩrĩa megũthiaga kũhoya hati. Ithuĩ tũtiria Ngai yeheragio. Mwathani arogocwo. Tũtikwĩhoka Ngai iria cieheragio. Tũtikwĩhoka Ngai iria ikomagio bedroom. Tũrehoka Ngai mũnene. Magĩkinya rũcinĩ magĩthiĩ kũhoya, magĩkora Ngai yao nĩ kuirwo na mũgo na yatinangio na mabanga. Bwana asifiwe sana. Makĩũrania ũũ nĩ atĩa? Rĩu no amokire gũtũmomorera kanitha. Ũcio ti kanitha. Bwana asifiwe sana. Rĩu tirio ihoero na hau tiho Ngai arĩ. Makĩũrania rĩu ũũ. O hau magĩcokeria anja, ũyũ nĩ Gideoni mũrũ.
ugu anja menao. Haleluya. Riu o no yo rutete andu maundu ma o negethire wa ndingu ugu anja mena tutikoinamirira ngai cianyu athamaki muigue na munyite na tutigwika uria murenda tugwika uria tugwathwo ni iguru tugwika uria tugwathwo ni Roho Mutheru. Bwana asifiwe sana. Ona nyumba citu ciinamirira mihianano ithuĩ tutikoimeinamirira tukuinamirira ngai uturaga muoyo. Ona waya magithie magikora no moima na ihinda ria kuhoya saita kuinamirira moko ma Suriata tondu mwihoki mundu ni muru katigo mandiko moigaga na kwanja umenye mathire matekuonwo mathire na mairia niguo mandiko moigaga uguo na matiethambite maitho na ni uru muno guthiaga morning service utethambite maitho kwanja wi mutumia no takinyite magego kaba withambage magego na cumbi ugacoka guthi gwithamba na dawa ino. Mathire na ki magikiroka gukira na mairia niguo mathie kiraro-ini gia Suriata nao makinya o nyumirira-ini ya kiraro kiu gia Asuriata ri magikora hatire mundu ona ni undu Jehova ni atumite mbutu cia ita cia Asuriata cigue mururumo ta wa ngari cia ita ona mururumo ta wa mbarathi ona tari mururumo wa mbutu nene muno ya ita. Nao magikirana o mundu na mundu atiri he muthamaki wa Isiraeli ni atuhakaniriire hari athamaki a Hiti na athamaki a Misiri niguo moke matutharikire. Ugai ameni. Mutihakaniriirwo ni mundu ona gutire mundu wina wira wanyu wa giko. Bwana asifiwe. Mwathani arogocwo. Na nikio wonaga ringi na ringi ungiukira rucini tene githaa gia 11 utungane na arogi moigaga ni wathukia wira. Gutire mundu wina wira waku wa giko. Ithuĩ tuma kesha ni kuinuka turaino. Bwana asifiwe sana. Ithuĩ tuma guthathaia ngai witu. Ithuĩ tutuma ngai-ini icio. Aya nao makiura tondu ni andu aganu uria mandiko moigaga thiini wa ibuku ria thimo makiura matariki makiura matariki. Haleluya. Makiura matariki tondu maiguire tari mururu na makiuga atiriri ona tugukorwo turakorwo ithuĩ nginya kuhakanirirwo tuhakaniriirwo ati rucio tukorwo twi tuburi-ini ni twitharei. Makioya nginya tukai twao makioya nginya tuhi twao turia mahoyaga mihianano natuo magitwikira ciande. Ni ihinda riago ni ihinda ria gwika atia ni ihinda ria gwika atia. Ngai ni egutuma ahoi othe a mihianano thiini wa bururi wa Kenya ona aria marahotomia wira wa andu a Ngai othe moe mirigo yao matweherere na moige ni tuhakaniriirwo no tutire na wira wanyu wa giko moige ni tuthiganitwo matweherere nigetha tuhote kwara kibanda wega tuge ngasibu 10 viatu ya 100 weherei ni ukwehererwo. Daimono ikiendaga na itekwenda ni ukwehererwo thiini wa ritwa ria Jesu. Na tiga uguo matigutigia nginya tuhi ona tuiritu ona tukai. Ugai ni thengio Ngai tondu ni gutuma twehererwo ni thu citu. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Ona aria meciragia nio mareithagia kanitha yale makosia mainirie na cia makanitha andu athomue makona nderu nginya guku ni gutho magia kigongona kia Ngai. Ngai utwehererie Ngai utwehererie no twehererie muthenya barigisi nginya yesi yao nginya atumia ao nginya iretu ao utwehererie twigangare wira-ini wa Ngai na tuge o niguo Ngai eka. Guguo tiramakania kana wina nderu gutukana ndu wakorwo uyu wa mwena wa daimono no tukwehererio we ukiendaga no tekwe. Bwana asifiwe sana. Mwathani erogocwo. Ngai ni egukwehereria thu ciaku nigetha ugacire. Na riu tiguthaithwo andu mareka atia
Riu ni urugame wega no tue matua mega na marumu makurugama wega kiugo-ini kia Ngai. Ngai akwehererie thu. Bwana asifiwe sana. Twira-ini akaigana kana tukinyie hau o inyue munogire ati twira-ini akaigana. Maandiko makoiga atiriri na tondu ucio makiroka gukira na mairia makiura magitiga hema ciao na mbarathi ciao na ndigiri ciao ona kio kiraro kiao magigitiga oro uguo ota uria giatarie makiura niguo mahonokie mioyo. Niguo mahonokie ki? Niguo mahonokie ki? Ene ni amarorero. Turiramenya ndi amarorero. Yagikorwo niwe mundu mugima. Andu ake. Bwana asifiwe sana. Wambe amenye ni cio ireka atia. Urenda guthondeka gukirita kou marakirita kana guthuka kou marathuka Ngai arekira mururumo hana atia. Haleluya. Ithe ti mururumo munene. Umenye andu aya ni andu agima marorera andu matari. Andu aya mena ciuga ciothe marorera andu matari na ciuga. Andu aya ni agima ni ahonu ona pana andu matiranyua. Aya ari mena painkiller muhuko no nio marehere. Andu matari ki kiene nio mareka atia. Nio mareka atia. Ta wirore. Ai urenda guthondekanie macieci no manjeherere. Macibu ni no manjeherere. Magabana no manjeherere. Riu we witau. Bwana asifiwe sana. Ndukae kwira kana wihuthie. Mende kana matiende. Kiria Ngai witu amurite no mekweherera. No megukiurira. Na maigue tari andu mamahakanire. Niho igua maki andu aya ri. No amenya uteithio wao umaga kuri kanitha wao ria wi Ruraya. Ni kuri theophilus nene muno i Ruraya. Nikuo marutaga hi. Nikuo bishop arutaga tui. Ti Ruraya. Ni Ngai. Bwana asifiwe sana. Ti Tonga ni Ngai. Ona cio me Ruraya mahana ota ithuĩ na tutianite ona tore tutianite nai. Makigeria gwethere tero cio racunga no ngokorirwo i mundu muritu. Mwire we no ngokorirwo i na kahari we. Ona andu amangu ni maragicunga. Githe ndona ni hindi ya wira. Ukire toro kana ukire mahoya. Muingate mwire ambe imeja. Mwathani arogocwo. Andu amangu matiracunga na we wi mugima na wito. Alafu no gaturuka rimwe ungiambiriria maundu mangi matakoragwo magirire ukira. Bwana asifiwe sana. Twira-ini ya kaigana na riri hindi iria andu acio amangu makinyire nyumirira ya kiraro ri magitonya hema imwe makiria irio na makinyua iro cio muriganiti abohone. Ngai angienda gukurathima ri ugai Ngai akuheaga irio cia kuria na cia gutigia. Wona waria wahuna ri Ngai agakwehereria mukoroko wa nyama, mukoroko wa nguku, mukoroko wa chips, wothe ugathi. Ngai agacoka agagutwara ikinya riu ringi ria thahabu na be. Uguo mambire makiria mukoroko gika atia, ng'aragu gika atia. Riu mehokerwo maundu mangi meru. Ona we Ngai ni akwehereirie mukoroko tondu Ngai ni akuhunitie. Amukira maundu mangi meru thiini wa ritwa ria Jesu. Amukira indo ingi njeru na umukire utonga mweru thiini wa ritwa ria Jesu. Tondu kuhuna wi muhu we no uruire nyama riu, no uruire mucere, no uhithe wageni. Githe ndurite ukarutwo thoni icio. Tareke tuone undu uria ngi Ngai arenda kumehokera. Ni raini ya kaigana ya kanana bi makiria na makiria irio na magika atia. Magicoka magikua fedha na thaha ona nguo macirutite kuo magithie magicihitha. Ningi makihunduka magitonya hema-ini ingi
makiruta indo ingĩ kuo magĩthiĩ magĩcihitha raini ya kenda magĩgĩcoka makĩrana o mũndũ na mũndũ ũrĩa ũngĩ atĩrĩ tutireka wega ũmũthĩ rĩ nĩguo mũthenya wa kũheanwo ũhoro mwega na ithuĩ no gũkira tũkirĩte ki tũngĩikara o nginya hĩndĩ ĩrĩa kũrĩkĩa rĩ ũru nĩ ũgũtũcokerera tondũ ũcio rekei tũthiĩ tũkahe andũ a nyũmba ya mũthamaki ũhoro ũyũ. Mwathani arogocwo. Ĩra ũcio mũriganĩtie ti ũhoro mũru, ti ũhoro mũru, nĩ ihinda rĩa kwĩonania atĩ ona ithuĩ twĩ kuo. Nĩ ihinda rĩa kuonia thamaki ona ithuĩ no tũikare wega. Nĩ ihinda rĩa kuonia itonga to nginya tũhũre nguo kwanyu, twĩna indo tũhithĩte, ona ithuĩ mbeca citũ ciĩ mabengi. Bwana asifiwe sana. Makiuga tũtireka wega, rekei tuonie andũ aya kwĩnga, rekei tuonie andũ aya kũrĩ ũhota, rekei twĩre andũ aya Jesu nĩ mwa. Bwana asifiwe sana. Niĩ hau nĩguo ndaũraga na ndikoragwo njũrĩtio nĩ Mwathani arogocwo. Nĩ ihinda rĩaku nawe wĩke atĩa? Andũ arĩa mana kũnyarara na andũ arĩa mana kũhũthia nĩ ihinda ũmonie o nawe rĩ nĩ ũrĩ ciande cia gũcuria gatani mũthemba ũrĩa. Bwana asifiwe sana. Andũ arĩa mana kũnyũrũria ndũreka wega, tiga kũhitha kĩrĩa Ngai akũrathimĩte nakĩo. Haleluya. Tiga gũtũra uinũkaga na baithikiri atĩ ndũkarogwo. Inũka na ngari ũmere Ngai nĩ agarũrire maũ na kwanja ũkahũra honi ya mbere na wona ndũraigua ũkahinyĩrĩre. O nĩguo Ngai ekaga andũ arĩa ende. Ũguo nĩ ihinda rĩa kumĩra, no kumĩrio nĩkĩ? Nĩ kahama kau gaku ũrona ta ge kanini, nĩ kabiacara kau gaku ũrona ta ge kanini. Amũkĩra hinya mwerũ wa kĩrĩa ũtũraga wĩrirĩirie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na nĩ ihinda rĩa kumĩra, andũ othe mamenye Ngai ũrĩa tũtungataga nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Kanitha kau nĩ karĩkũ? Nĩ karĩa gagĩthire na Recho. Karĩkũ? Kau nĩko. Nĩ tumĩrĩte mũtuone, muone ona ciũga twĩ nacio na twĩ na ciande cia kũnyitĩrĩra thuti. Tũkiuga Jesu nĩ mwatha. Naya matumĩte thutha, twekĩra kĩa ngiri magekĩra kĩa manana, twaikara nyũmba ya milioni magaikara ya ngiri magana. Ona mwarathimwo mũkĩrĩrĩrie rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo tondũ Ngai nĩ Nga. Bwana asifiwe sana. Kanitha kau gatakĩihũraga kũu kũrĩ o Ngai kweri. Itĩ ici wonaga itigarĩte nĩ security, nĩ mũraika wa Ngai, nĩ araika Ngai magĩũka gũikaria indo citũ, magĩũka gũtũmenyerera nĩ tondũ wa ũtugi ũrĩa tũtugĩtwo naguo nĩ Ngai. Ndũkamakio nĩ ũingĩ wa andũ, makio nĩ Ngai ũrĩa wĩ thĩinĩ wa kĩgongo. Bwana asifiwe sana. Makiuga tũtireka wega, ona tũrĩ cionje rĩ nĩ tũthiĩ mathiĩ mone na cionje nĩ itonga, ona andũ mena mangũ nĩ matonga. Haleluya. Ndirikanaga ndamũrwo ũguo kwa independent, andũ a mũciĩ moririe kai na kuo kanitha wa independent ũtarĩ mĩbango. Ũrarorire ũrona no ndutu nĩcio irĩrũgamaga kĩgongona-inĩ, nĩcio ici. Ugai ameni. Nĩ ihunjagia, nĩ ciaragia na ikoiga Jesu nĩ mwatha. Ndũkanamakio nĩ thĩna waku, ndũkanamakio nĩ ruo rwaku, makio nĩ ũrĩa Ngai akũharĩre. Ndatũraga thĩ ĩno ndariĩ ta mũgendi.
tondoira ifio no mukoroina ero cio muriganite tondoira fio no ukoroina rugamai na iguru ndaturaga thina ndarieta Mirire no aria mari no ikata muici kana ta mutegio tegete nyoni yurwo ni maida makumenya Jesu ni muhonokia ni mwathani wakwa wajoire ndija yoro ria wama kidugambia wega njira ya utheri na inyuene munyitete njira ya guthie iguru mwimenyererei thuria ngoro cianyu ikaire njira-ini no wayo no ta maguta na muoroto wayo ni kwĩtithia andũ njĩra ya ũtheri Yurwo ni maida makumenya Hallelujah. Jesu weke ine haria uwi uine haria u kai twambiririe ringi mundu ine haria o bwana rwatoko yana bata ni tumenye uria turo Bwana asifiwe sana ndaturaga thina ndarieta mugendio etetie njira haria ndoimirĩire no aria mari no igata muici kana ta mutegio tegete nyoni yurwo ni maida makumenya Jesu ni muhonokia ni muthuri wakwa nyita watho wake riu ni guku thi kimenyaga noguo ngakinya iguru hindi o gutiarĩ wa kunyonereria njĩra ya ũtheri nĩ Mwathani wakwa wanyoneire ndĩnja yoro rĩa wama ngĩrũgania wega njĩra ya ũtheri Hallelujah. Mwatigia rimwe mwihurire iruhi mwatigia riri mwathani arogocwo ndukareke saitani atume urwo ni mahinda ma kumenya Ngai maundu maria areka. Bwana asifiwe sana. Amen. Ndaturaga thina. Hallelujah. Na rungiriga ni njui andu aingi manathie kanitha-ini wa atumwo kanitha-ini wa Ngai andu acio marigwo ni rwimbo ruria maraina menyitaga atumia na thu Yesu jikioke ugeciria ngite atia ona ithuĩ tũtiĩ kũhotwo wenyite ha no kona kũrorera ugeciria no rwe no nĩ rũrigi ndiona ithuĩ tũtirĩ kĩgu. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Uguo waina ndatũraga thĩ ĩno ta mũgendi rwariga wĩ hũgũ ndatũraga thĩ no nĩ rwĩmbo rwĩkire atĩa na gũkũ mũgongo no ngo ũrakĩona kana kanua nĩ karatumũka andũ nĩ ogĩ na wĩra. Bwana asifiwe sana. No ngĩmathiĩ mbere na gũkũ mararũgĩra ũmarore ningĩ maroraga nakũ ũgeciria nĩ gũthiũrũrũ
Ni ndo inajikaleta na andũ aingĩ. Bwana asifiwe sana. Amina. Hĩndĩ no riũa na mweri tirĩ na ũtheri, arĩa maragia na tũnua na ngoro-inĩ tiguo, nĩkĩo gĩkeno kĩagaga nyũmba-inĩ ya Ngai, na nĩ wanjĩkire wega wanyonia mahoya. Nĩ wega, nĩ wega, nĩ wega makĩria, o we waiyũrirwo nĩ tha na ndũgarũrũke, nĩkĩo ũndirikanaga makĩriganĩra, na nĩ wanjĩkire wega wanyonia mahoya. athuri mwĩtagwo itugĩ mũtire maũndũ, anake metagwo njamba nĩũndũ wa ũhoti, airĩtu metagwo ikeno mũkenagie Ngai, na rĩrĩa mũikarĩte thĩ ng'aragu nĩ wega. Nĩ wega, nĩ wega, nĩ wega makĩria, o we waiyũrirwo nĩ tha na ndũgarũrũke, nĩkĩo ũndirikanaga makĩriganĩra, na nĩ wanjĩkire wega wanyonia mahoya. aingĩ moigaga nĩ agima na ti agima, na nĩ mĩrimũ ya ngoro ĩrwarĩtwo nĩ aingĩ, aingĩ moigaga matirĩ na iheo icio, nĩkĩ wairwo nĩ Ngai rĩrĩa wetĩkirie. Nĩ wega, nĩ wega, nĩ wega makĩria, o we waiyũrirwo nĩ tha na ndũgarũrũke, nĩkĩo ũndirikanaga makĩriganĩra, na nĩ wanjĩkire wega wanyonia mahoya. athuri mwĩtagwo itugĩ mũtire maũndũ, anake metagwo njamba nĩũndũ wa ũhoti, airĩtu metagwo ikeno mũkenagie Ngai, na rĩrĩa maikarĩte thĩ ng'aragu nĩ nene. Nĩ wega, nĩ wega, nĩ wega makĩria, o we waiyũrirwo nĩ tha na ndũgarũrũke, nĩkĩo ũndirikanaga makĩriganĩra, na nĩ wanjĩkire wega wanyonia mahoya. aingĩ moigaga nĩ agima na ti agima, na nĩ mĩrimũ ya ngoro ĩrwarĩtwo nĩ aingĩ, aingĩ moigaga matirĩ na iheo icio, nĩkĩ wairwo nĩ Ngai rĩrĩa wetĩkirie. Nĩ wega, nĩ wega, nĩ wega makĩria, o we waiyũrirwo nĩ tha na ndũgarũrũke, nĩkĩo ũndirikanaga makĩriganĩra, na nĩ wanjĩkire wega wanyonia mahoya. aingĩ moigaga matirĩ na iheo icio, nĩkĩ wairwo nĩ Ngai rĩrĩa wetĩkirie. Aingĩ moigaga matirĩ na iheo icio, nĩkĩ wairwo nĩ Ngai rĩrĩa wetĩkirie. Nĩ wega, nĩ wega, nĩ wega makĩria, o we waiyũrirwo nĩ tha na ndũgarũrũke, nĩkĩo ũndirikanaga makĩriganĩra, na nĩ wanjĩkire wega wanyonia mahoya. aingĩ moigaga nĩ agima na ti agima, na nĩ mĩrimũ ya ngoro ĩrwarĩtwo nĩ aingĩ, aingĩ moigaga matirĩ na iheo icio, nĩkĩ wairwo nĩ Ngai rĩrĩa wetĩkirie. Nĩ wega, nĩ wega, nĩ wega makĩria, o we waiyũrirwo nĩ tha na ndũgarũrũke, nĩkĩo ũndirikanaga makĩriganĩra, na nĩ wanjĩkire wega wanyonia mahoya. hĩndĩ no riũa na mweri Ndirĩ na ũtheri, arĩa maragia na tũnua na ngoro-inĩ tiguo, nĩkĩo gĩkeno kĩagaga nyũmba-inĩ ya Ngai, na nĩ wanjĩkire wega wanyonia mahoya. Nĩ wega, nĩ wega, nĩ wega makĩria, o we waiyũrirwo nĩ tha na ndũgarũrũke, nĩkĩo ũndirikanaga makĩriganĩra, na nĩ wanjĩkire wega wanyonia mahoya. aingĩ moigaga matirĩ na iheo ta icio, nĩkĩ wairwo nĩ Ngai rĩrĩa wetĩkirie. Nĩ wega makĩria, o we waiyũrirwo nĩ tha na ndũgarũrũke, nĩkĩo ũndirikanaga makĩriganĩra, na nĩ wanjĩkire wega wanyonia mahoya. Igũta ndĩcikare thĩ cia kũrĩma, arĩa mũkenagia Ngai mũkeniei rĩu, mbura ĩhakuhĩ kuura.
ũndirikanaga makĩriganĩra na nĩ wanjĩkire wega wanyonia mahoya athuri metagwo ithuĩ matire maũndũ anake metagwo njamba nĩũndũ wa ũhoti airĩtu metagwo ikeno makenagie Ngai na rĩrĩa maikarĩte thĩ ng'aru nĩ nene nĩ wega makĩria owe waiyũrirwo nĩ tha na ndũgarũrũke nĩkĩo ũndirikanaga makĩriganĩra na nĩ wanjĩkire wega wanyonia mahoya maigaga nĩ agima na ti agima na nĩ mĩrimũ ya ngoro ĩrwarĩtwo na ingĩ aingĩ maigaga matirĩ na iheo icio nĩkĩ wairwo nĩ Ngai rĩrĩa wetĩkirie nĩ wega makĩria owe waiyũrirwo nĩ tha na ndũgarũrũke nĩkĩo ũndirikanaga makĩriganĩra na nĩ wanjĩkire wega wanyonia mahoya nĩ wega makĩria owe waiyũrirwo nĩ tha na ndũgarũrũke nĩkĩo ũndirikanaga makĩriganĩra na nĩ wanjĩkire wega wanyonia mahoya makĩria owe waiyũrirwo nĩ tha na ndũgarũrũke nĩkĩo ũndirikanaga makĩriganĩra na nĩ wanjĩkire wega wanyonia mahoya yaku ĩkura magetha makinye igũta itigwa igwe nĩ ng'aragu magetha makinye igũta itigwa igwe nĩ ng'aragu nĩ wega makĩria owe waiyũrirwo nĩ tha na ndũgarũrũke nĩkĩo ũndirikanaga makĩriganĩra na nĩ wanjĩkire wega wanyonia mahoya ndũgarũrũke nĩkĩo ũndirikanaga makĩriganĩra na nĩ wanjĩkire wega wanyonia mahoya ĩire kanitha wa Filipi ĩrĩa wetwo nĩ ũndũ wa ũrama ndacokagia ngatho nĩ ngwatanĩro yao nĩ ũndũ wa kũmwenda nao makamwenda Paũlũ akĩmera nĩ njokagia ngatho na ngamũhoera ngwatanĩro ya ũtũũro na wendo wĩingĩ wa kũgwatanĩra na nĩ ũhoro wa ma kũu njoro wa ma na kũrũĩrĩra ũhoro wa ma mũtarĩ na guoya mũgĩgwatanĩra na mũkĩgia ĩtĩkai cionereria cia Mwathani Jesũ amũrute rĩrĩ ĩtuĩke igongona Paũlũ akĩmera nĩ njokagia ngatho na ngamũhoera ngwatanĩro ya ũtũũro na wendo wĩingĩ wa kũgwatanĩra na nĩ ũhoro wa ma kũu njoro wa ma na kũrũĩrĩra angĩkorwo gũkua gwakwa nĩ umithio na gũtũũra muoyo gwakwa nĩ maciaro irio ndũire kiuga Mwathani arogocwo gũtũũra wega-inĩ wa Mwathani Jesũ Paũlũ akĩmera nĩ njokagia ngatho na ngamũhoera ngwatanĩro ya ũtũũro na wendo wĩingĩ wa kũgwatanĩra na nĩ ũhoro wa ma kũu njoro wa ma na kũrũĩrĩra mũrĩgwatanĩra na mũkĩhiagia ĩtĩkai cionereria cia Mwathani Jesũ amũrute rĩrĩ ĩtuĩke igongona Paũlũ akĩmera nĩ njokagia ngatho na ngamũhoera ngwatanĩro ya ũtũũro na wendo wĩingĩ wa kũgwatanĩra na nĩ ũhoro wa ma kũu njoro wa ma na kũrũĩrĩra onakio wanyu nĩ ũmenywo nĩ andũ othe gũtuĩka tata wa mwarĩre thĩ yothe nĩ rũciaro rũrũ ũtangĩcukĩka maũndũ-inĩ mothe nĩ njokagia ngatho
nĩkĩo mama na kũrũĩrĩra. Haleluya. Mwĩhũrĩre iruhĩ wega. Amen. Na ndona inyuĩ no mũthomithĩke wega na no mũrutĩke wega. Ikarai thĩ. Amen. Rũciũ mũriganĩtie ndona ũgĩcũnga rĩngĩ no nga wĩna kaũndũ. Nĩ ũkũnjĩra kũrĩa ũraire. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Nĩ hĩndĩ twakinya ihinda-inĩ rĩa kũhanda mawĩra maitũ kĩgongona-inĩ. Tũkũhanda mawĩra maitũ atĩa? Ingĩra na niĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekieli 34. Ezekiel chapter number 34. Mwathani arogocwo. Andũ a Ngai nĩ manyararĩkĩte mũno, makanyarirwo mũno, no rĩrĩ ti ihinda rĩa kũnyarirwo na ti ihinda rĩa kũnyararwo. Nĩ ihinda rĩa Ngai witũ egocithie na ithuĩ wona twemenya na twetaũkwo. Na tondũ nĩ twaigua ũhoro wa mũndũ wa Ngai gwĩtwo Elisha akĩrathĩra kĩrĩndĩ, na arĩa maiguire makĩigua, na arĩa monire makĩona, no kũrĩ monire na matiĩke atĩa na matirĩe. Mwathani arogocwo. Ndĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekieli, na rĩu ngwendaga thome arĩ niĩ, nĩ ũgũthiĩ gũthomera mũciĩ, ũnyitĩte wĩra waku na guoko gwaku kwa ũrĩo, nyitĩte biacara yaku na guoko gwaku kwa ũrĩo. Hena kĩrĩko ndĩrenda tũgĩe nawe na Ngai, na Ngai nĩ oimaga kiugo gĩake thutha. Nĩ tũranyitanĩra. Bwana asifiwe sana. Maũndũ maingĩ marĩa twatangatha mũtigatuage nĩ mũtugo, na mũtikahũthagie kana mũkaira, tondũ kũira nĩ ũgwati, kũhũthia nĩ ũgwati. Ndĩ thĩinĩ wa Ezekieli 34 na ndĩ harĩa kamũraini-inĩ ka 18, na nĩ kũrenga ndarenga, ũthiĩ ũthome yothe, nĩ ũkũigua ũrĩa Ngai witũ arenda kuuga. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, anga mũkuona tarĩ ũndũ mũnyinyi atĩ mwĩrĩithĩtie ũrĩithio-inĩ ũrĩa mwega, na mũgacoka kũranga na magũrũ nyeki ĩrĩa ndigaru ũrĩithio-inĩ ũcio, ona ningĩ mũkanyua maĩ marĩa makembũku, na mũgacoka kunjuga na magũrũ manyu marĩa matigarĩte. Uga Jehova Ngai ndeithia. Andũ aingĩ nĩ monohĩirwo ũrĩithio wao, andũ aingĩ nĩ monohĩirwo biacara ciao, andũ aingĩ nĩ monohĩirwo nyeki ĩrĩa ĩtigarĩte, na andũ aingĩ nĩ monohĩirwo maĩ marĩa manyuaga. Maĩ maroinjugwo na magũrũ marĩa matigarĩte, makanengerwo andũ arĩa matarĩ na hinya, makerwo nyuai macio. Tarekei tũthome kamũraini ka 19. Naho ha ũhoro wa mbũri ciakwa-rĩ, nĩ kũrĩa irĩaga nyeki ĩrĩa mũrangĩte na makinya manyu, na ikanyua maĩ marĩa munjugĩte na magũrũ manyu. Uga thutha wakwa, Jehova Ngai ndeithia. Jehova Ngai ndeithia. Na tondũ ndĩ rũũru-inĩ rwaku, na tondũ ndĩ rũũru-inĩ rwaku, nyeki ĩrĩa ndĩaga nĩ nange nĩ ahoi mĩhianano. Wĩra-inĩ kũrĩa ndindaga nyandĩkĩtwo nĩ ahoi mĩhianano. Biacara kũrĩa njigĩte nduka-inĩ cia ahoi mĩhianano. Ũguo ndĩrarĩa kuma magũrũ-inĩ ma andũ matagwĩtĩkĩtie. No kuma rĩu mũthenya wa ũmũthĩ
ndikunjugirwo maĩ rĩngĩ, ndikunjugirwo maĩ rĩngĩ, ndikũrĩa itindo-inĩ cia andũ arĩa matetĩkĩtie, ndikũruta wĩra itindo-inĩ cia andũ arĩa matakwĩhokete, ndigũikarania na andũ arĩa matoimbũraga makoiga Jesũ nĩ Mwathani. Niĩ ndĩ wa rũũru rwaku Ngai, no nyeki ĩrĩa ndĩaga nĩ nange, nĩ njoĩ gĩtonga gĩakwa nĩ mũhoi wa mĩhianano, no nĩ ndetigithũkania na gĩtonga gĩakwa, nĩ ndetigithũkania na andũ arĩa manyandĩkĩte, nĩ ndetigithũkania na andũ arĩa njikaranagia nao, nĩ ndetigithũkania na andũ arĩa mangomborithĩtie nyũmba, makinyaga maĩ na makinya mao, ngerwo nyue matigari ma maĩ macio. We Ngai wa ũhonokio wakwa, we Ngai wa ũrĩithio wakwa, ndagũthaitha ũthikĩrĩrie mũthenya wa ũmũthĩ, ndagũthaitha ũnyamũkĩrie ndakaya mũthenya wa ũmũthĩ, nĩgetha aya marangĩte nyeki citũ, nĩgetha aya marangĩte njũĩ na magũrũ mao, magĩciria no nginya tũmainamĩrĩre, Ngai ũmonie wĩ Ngai, na ta ũrĩa wohorire Moridekai wĩra wa kĩhingo-inĩ, nĩ tondũ wa gũgũthaitha na ũgĩthaithĩka. Onia Hamani wa ihinda rĩrĩ, to nginya mbũri ciakwa inyue maĩ marĩa arangĩte na magũrũ make, to nginya ndĩe rũũru-inĩ rwake, to nginya ndĩe nyeki ĩrĩa arangĩte na magũrũ make. Niĩ nĩ ndakararia uge wa Hamani, ndarũgama ta ndungata na ngombo ya wĩra waku, ngĩkwĩra andũ arĩa matheremete nĩ arĩa mainamagĩrĩra mĩhianano, no kuma mũthenya wa ũmũthĩ nĩ megũkũũrana Ngai ũrĩa njaragia ũhoro wake, nĩ megũkũũrana Ngai ũrĩa nyendete, tondũ thigino yakwa ngũmĩhanda kĩgongona-inĩ, ngũmĩneana kũrĩ we, wĩra wakwa ngũneana kũrĩ we, ũndutagĩre wĩra arĩ we Ngai, ta ũrĩa kiugo gĩaku kĩroiga, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, ugai ameni. Bwana asifiwe sana. Nĩ tũranyitanĩra, nĩ mwate raini kana mũrĩ o raini-inĩ? Nĩ andũ aigana tũranyitana? Nĩ andũ aigana tũratwarana? Bwana asifiwe sana. Nduoe moko wega na uge ameni, na wĩre Ngai niĩ ndĩ njĩra-inĩ ciaku, nĩ ngoro njirĩte nĩ gũtũũra ndĩanagĩra thani-inĩ na nduĩra, nĩ gũtũũra nyuanagĩra gĩkombe kĩmwe na ndaimono, na we Ngai wakwa ũguo tiguo ũtariĩ, we Ngai wakwa ũguo tiguo ũtariĩ, ũguo tiguo hana, we wĩ Ngai mũtheru na nĩwe ngũrũmĩrĩra. Ngai ndeithia, Mwathani arogocwo. Twĩ thĩinĩ wa kamũraini ka 19 gũthoma rĩngĩ ndĩganyitithanĩtie na 20, nĩgetha tũthiĩ tũkĩiguaga ũnyitĩte wĩra waku, ũrĩa ũnyitĩte na ũrĩa ũrehire. Na wa ũhoro wa mbũri ciakwa-rĩ, nĩ kũrĩa irĩaga nyeki ĩrĩa mũrangĩte na makinya manyu, na ikanyua maĩ marĩa munjugĩte na magũrũ manyu. Ugai nĩ twarega, tũtikũnyua maĩ moinjuge hĩndĩ ĩngĩ. Na gaka nĩ kanua ka Ngai kũgerera kanua-inĩ ka mũnabii Ezekieli, atĩ mbũri cia rũũru rwakwa Ezekieli iranyua maĩ marĩa moinjugĩtwo nĩ andũ aya ahoia mĩhianano, irarĩa nyeki ĩrĩa ĩrangĩtwo na ĩgatigario nĩ andũ aya ahoi mĩhianano. Ngai nĩ okĩte nĩgetha arũĩrĩre rũũru rwake, Ngai nĩ okĩte nĩgetha akũrũĩrĩre, Ngai nĩ okĩte nĩgetha ndũĩrĩre niĩ. Mwathani arogocwo.
Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ okĩte nĩgetha arũĩrĩre wĩra waku. Ngai nĩ okĩte nĩgetha arũĩrĩre thigino yaku. Na mwaka ũkiuga ũkomanĩre, nĩ ũgwĩtĩkia wĩra ũyũ tũraruta hati wĩra wa tũhũ. Arĩa megwĩtĩkia na arĩa manetĩkia manona Ngai agĩka maũndũ manene. Andũ arĩa mahandire mawĩra mao last year, mwaka ũyũ nĩ marĩ na ũira mararuta. Nĩ kũrĩ na ũndũ monete, nĩ kũrĩ na ũndũ maroiga. Ũguo nĩ monete hinya wa Ngai. Mwathani arogocwo. Onawe ona ũng'athĩtio ũguo waga gwĩtĩkia no ngũgwĩtĩkĩria, tondũ nĩ ũingĩrire na mũrango ũrĩa. Ngai no nginya agarũre mũikarĩre waku. Ngai no nginya agarũre mũtũrĩre waku. Na no nginya Ngai akũhingũrĩre njĩra iria cianatũũra ihingĩtwo nĩ andũ aya marangaga nyeki na magũrũ mao, magacoka magakwĩra twĩra ng'ombe ciaku haha nĩ twarega. Bwana asifiwe sana. Naho ha ũhoro wa mbũri ciakwa-rĩ, nĩ kũrĩa irĩaga nyeki iria marangĩte na makinya iria mũrangĩte na makinya manyu, na ikanyua maĩ marĩa munjugĩte na magũrũ manyu. Tero ũcio mũriganĩtie, tathikĩrĩria. Tathikĩrĩria. Bwana asifiwe sana. Mwĩre tathikĩrĩria mũrũ wa ithe witũ. Waga gũteithĩkĩra haha, ndũgateithĩka. Waga gũteithĩkĩra kwa Ngai, ndũrĩ ihinda rĩngĩ rĩega ũkuona ta rĩrĩ. Bwana asifiwe sana. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, kamũra-inĩ ka 20, tondũ ũcio Mwathani Jehova ekũmera ũũ atĩrĩrĩ, niĩ mwene-rĩ, nĩ niĩ ngateithũrana ũhiũ ũrĩa mũnoru na ũrĩa mũhĩnju. Mwathani arogocwo. Uga Ngai tũteithũrane. Ngai tũteithũrane. Ngai ndeithũrana na hunjia arĩa hoi mĩhianano. Ngai ndeithũrana na arutie biacara a hoi mĩhianano. Ngwenda gũikara kiugo-inĩ gĩaku, ngwenda gũikara ũthingu-inĩ waku, noguo woiga nĩ ũgũtigithũkania. Ndigithũkania na andũ arĩa aganu. Ndigithũkania na andũ arĩa matakwendete. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Tigithũkania biacara ĩno yakwa na andũ arĩa aganu. Tigithũkania wĩra ũyũ wakwa na andũ arĩa tũrutaga nao aganu. Niĩ ũndathimĩre kĩrĩa gĩ gĩakwa, andũ aya makĩonagĩra nĩgetha mamenye wĩ Ngai. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Uga ameni nene. Semeni amen. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũndũ rĩ, laini ya 21, nĩ ũndũ rĩ, iria hĩnju mũcithinĩkanagia na mwena ona ciande, ona cio iria ndwaru mũgacitindĩka na hĩa, o nginya mũgacihurunja ciothe. Ugai ũguo nĩguo kũrĩ. Mũthiĩni athiũrũrũkĩirio nĩ maũndũ maingĩ. Nduge ũguo. Aratindĩkwo na mĩena yothe. Aratindĩkwo na rũhĩa. Rũhĩa rũrũgamagĩrĩra ũthamaki. Nduge ũguo. Aratindĩkwo na ũthamaki. Oima gũtindĩkwo na ũthamaki wa rũhĩa. Agatindĩkwo nĩ arĩa marĩ rungu rwa rũhĩa. Agatindĩkwo na kĩande. Ũguo ndarĩ handũ arakinyithio thĩ. No tondũ wĩ Ngai, nĩ ngwenda wĩgocithie. Nĩ ngwenda wonekane ũtũũro-inĩ wakwa wothe. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Bwana asifiwe sana. Twathoma laini ya kaigana. Twetwendike. Ndikejokere 21. Nĩ ũndũ rĩ, iria hĩnju mũcithinĩkanagia na mwena ona na mũcithinĩkanagia na mwena ona ciande, ona cio iria ndwaru mũgacitindĩka na hĩa, o nginya mũgacihurunja ciothe. Uga Ngai ndeithia. Mũraini wa 22. Tondũ ũcio nĩ ngahonokia
mbũri cia rũũru rwakwa, na itigacoka gũtuĩka ta nyamũ cia iguĩma ona rĩ. Niĩ nĩ niĩ ngateithũranaga ũhiũ. Ugai ameni. Uga Ngai tũteithũrane ũmũthĩ. Ngai ndeithũrana ũmũthĩ na arĩa matagwĩtigĩrĩte. Biacara yakwa mĩteithũrane ũmũthĩ na andũ arĩa matakwĩhokete. Wĩra wa moko makwa ũteithũrane ũmũthĩ na andũ arĩa matakwĩhokete. Na nĩkĩo njũkire kĩgongona-inĩ kĩa Ngai kũhanda wĩra wa moko, kũhanda thigino yakwa, nĩgetha ũndũĩrĩre Ngai, naguo wĩra wa moko makwa ũrathimwo. Ndikũrĩra rĩngĩ, ndigũkaya rĩngĩ, tondũ nĩ wandeithũrana na andũ arĩa matetĩkĩtie ona atĩa. Tondũ nĩ wandeithũrana na andũ arĩa matakwĩhokete. Ngai ndahoya kũrĩithio na gũtongorio nĩwe, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ugai ameni. Twĩra-inĩ ya kaigana na mũririkane twĩ mahoya-inĩ. Na nĩ ngaciarahũrĩra mũrĩithi ũmwe wa gũcirĩithagia, nake acirĩithagie nĩwe Daudi ndungata yakwa. Ũcio nĩwe ũgacirĩithagia na nĩwe ũgatuĩka mũrĩithi wacio. Uga nĩ thengio Ngai, nĩ thengio Mwathani, tondũ nĩ ũtũhete kĩgongona kĩrĩa tũrĩithagĩrio, kĩrĩa tũrutagĩrwo, kĩrĩa tũthomithagĩrio. Nĩ tũrĩathĩkagĩra mũgambo waku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe. Nĩ tondũ wa ndungata ciaku nĩ tũrĩathĩkagĩra mũgambo waku, nĩ tũrĩiguaga uge waku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ugai ameni. Twĩra-inĩ ya kaigana 24. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Nĩ igana mokire nĩgetha tũrĩkanĩre na tũgĩe kĩrĩkanĩro gĩa thayũ. Mũndũ ũkire nĩgetha tũrĩkanĩre na ndũkahenanie, tondũ ũkire tũgĩe kĩrĩko nawe na niĩ na Ngai. Mwathani arogocwo. Atĩ Ngai nĩwe ũkũrĩithia wĩra, Ngai nĩwe ũrĩrĩithagia mawĩra, na nĩwe tũrehokera mawĩra. Ngai nowe tũrehokera kĩgongona gĩkĩ, nowe tũrehokera Theophilus TV, na nowe tũrehokera mawĩra. Na nĩ kĩrĩkanĩro ndĩrenda tũgĩe na kĩ? Nĩ kĩrĩkanĩro ndĩrenda tũgĩe? Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Nĩ kĩrĩkanĩro ndĩrenda tũgĩe na kĩ? Tondũ nĩguo kiugo kĩa Ngai kĩroiga. Laini ya 24. Bwana asifiwe sana. Niĩ na niĩ Jehova nĩ ngatuĩka Ngai wacio, nayo ndungata yakwa Daudi ĩtuĩke mũnene wacio. Niĩ Jehova nĩ niĩ njarĩtie ũhoro ũcio. Ugai ameni. Nĩ Jehova warĩtie ũhoro. Nĩ Jehova wĩ hamwe na ithuĩ mũthenya wa kĩ? Tũkĩhanda mawĩra maitũ kĩgongona-inĩ na tũkĩũhanda moko-inĩ ma Ngai tũmũtigĩre ũru. Tondũ ithuĩ twaũruta no marũni tũroya, no gũtahwo tũratahwo, no twarekereria Ngai nĩ ekũruta wĩ, atũrĩhĩre mathirĩ, atwehererie maũndũ maritũ na atwehererie mbara ciothe. Mwathani arogocwo. Na tũrathoma thĩinĩ wa Thaburi 90 mũraini wa 15 atĩ mĩaka ĩrĩa tũgereire ruo-inĩ, ĩrĩa tũgereire thĩna-inĩ, tũgĩita thigino, Ngai etĩkĩre kũmĩiganania na matukũ marĩa tũgũtũ. Githĩ tũtirathomire ũguo? Reke tũthome mũraini wa 25 na tũthome tũrũgamĩte ithuothe. Na ũrore Biblia yaku wega ndĩgakorwo ndĩroiga rĩngĩ ũrĩa ya Bishop ĩroiga. Bwana asifiwe sana. Ndĩrenda tuge hamwe ithuothe. Na rĩrĩ, nĩ kũrĩkanĩra ngarĩkanĩra nacio atĩ kũgĩe kĩrĩkanĩro gĩa thayũ
nacio nyamu ciothe cia githaka iria njũru nĩngacihukia kũu bũrũri ũcio, nacio igatũũra kũu werũ-inĩ ciĩgangarĩte na ciarahage mĩtitũ-inĩ. Bwana asifiwe sana. Ndĩrenda tũcokere rĩngĩ. Na rĩrĩ nĩ kũrĩkanĩra ngarĩkanĩra nacio atĩ kũgĩe kĩrĩkanĩro gĩa thayũ, atĩ kũgĩe kĩrĩkanĩro gĩa thayũ. Ambararia guoko gwaku kuo ũrĩa ũnyitĩte kĩrĩkanĩro gĩaku ũguo, uge Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, nĩ twagĩa na kĩrĩkanĩro gĩa thayũ thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩaku. Twambararia mawĩra maitũ na twamanengerana na kũrĩ we, na twagĩa na kĩrĩkanĩro nawe atĩ nĩwe ũrĩrutaga biacara citũ, nĩwe ũrĩrutaga mawĩra maitũ, nĩwe ũgũtũrathimĩra wĩra wa moko maitũ, na twagĩa kĩrĩkanĩro gĩa thayũ twĩ thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩaku gĩtheru, thĩinĩ wa kĩgongona gĩa Theophilus, kũrĩ mũthĩnjĩri ũrĩa wĩho mahinda-inĩ maya ũthurĩte. Twagĩa kĩrĩkanĩro gĩa thayũ atĩ nĩ ũrĩmenyagĩrĩra mawĩra maitũ, nĩ ũrĩtũrutagĩra mawĩra maitũ, nĩ ũrĩtũtongagia, nĩ ũrĩtũhũnagia, na ithuĩ tũtikuma njĩra-inĩ ciaku. Twagĩa kĩrĩkanĩro gĩa thayũ nawe Ngai atĩ nĩ ũrĩtwaranaga na ithuĩ mũthenya na ũtukũ, nĩ ũrĩtũmenyagĩrĩra. Twagĩa kĩrĩkanĩro gĩa thayũ nawe Ngai atĩ wĩra witũ nĩ ũrĩũikaragia, nĩ ũgũtũtigithũkania na arĩa monohaga na arĩa mendaga kũnũha na matumũre kĩro gĩtanaita kĩro, mathũkie kĩro gĩtanagĩa na maciaro, tũtigithũkanie nao. Na toguo kiugo gĩaku kĩoiga atĩ nĩ ũgatha nyamũ cia gĩthaka ciĩikarie, nyamũ ndĩani twagũthaitha ũtwathĩre cio, ũtweheranie nacio, ũtũtigithũkanie nacio, tondũ twagĩa kĩrĩkanĩro gĩa thayũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ambararia igongona rĩaku rĩa kũhanda wĩra ũige Bibilia thĩ na ũrĩnyite na moko merĩ. Na andũ arĩa me thimũ-inĩ mambararie thimũ, arĩa me paybill namba-inĩ mambararie o thimũ, na arĩa me account namba-inĩ mambararie kĩrĩa marahũthĩra. Mwathani arogocwo. Uge Jehova Ngai, ĩno nĩyo thigino yakwa, ndamĩhanda kĩgongona-inĩ. Jehova Ngai, ũyũ nĩguo wĩra wa moko makwa, ndaũhanda kĩgongona-inĩ. Ndagũthaitha ũtigithũkanie na nyamũ cia gĩthaka iria njũru, na ũhukie ũhoi wa mĩhianano thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũyũ. Niĩ ndikaruta biacara na ũhoi wa mĩhianano, ndikahanda kĩgongona na ũhoi wa mĩhianano, ndikaruta wĩra na mĩthaiga na ũrogi. Ndĩtongoragio nĩ kiugo gĩaku. Tũragĩa kĩrĩkanĩro nawe gĩa thayũ mũthenya wa ũmũthĩ, na Ngai ũnjigue. Ndatwara indo ciakwa kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, ngiugaga gĩkĩ nĩ kĩrĩkanĩro gĩa thayũ, gĩkĩ nĩ kĩrĩkanĩro gĩa thayũ, gĩkĩ nĩ kĩrĩkanĩro kĩa ngwatanĩro theru, atĩ nĩwe ndehokera wĩra wakwa. Ambĩrĩria kũrehe indo ciaku ũkiugaga gĩkĩ nĩ kĩrĩkanĩro gĩa thayũ,
na ndugakire. Gĩkĩ nĩ kĩrĩkanĩro gĩa thayũ. Wambĩrĩrie kũrehe wĩra waku. Gĩkĩ nĩ kĩrĩkanĩro gĩa thayũ. Ndarĩkanĩra nawe Ngai. Gĩkĩ nĩ kĩrĩkanĩro gĩa thayũ. Ndarĩkanĩra nawe Ngai. Ĩno nĩ thigino yakwa. Ndahanda kĩgongona-inĩ. Ũyũ nĩ wĩra wakwa. Ndahanda kĩgongona-inĩ. Na nĩ kĩrĩkanĩro gĩa thayũ. Atĩ nĩ ũkũngũmĩra nyamũ ciothe ndĩani. Nyamũ ciothe cia gĩthaka. Nyamũ ciothe ciũgũmagia mĩgũnda ya mĩthabibũ. Ngai nĩ ũgũcikũma. Ngai handa wĩra wakwa. Ngai rũgamia wĩra wakwa. Nĩwe ndanengera wĩra wakwa ũndutĩre. Nĩwe ndanengera biacara yakwa ũndutĩre. Nĩwe ndanengera ũtũũro wakwa wothe. Ngai ndũĩrĩra na ndagĩa kĩrĩkanĩro nawe. Kĩrĩkanĩro gĩa thayũ. Atĩ nĩ ũrĩmenyagĩrĩra. Atĩ nĩ ũrĩndutagĩra wĩra ũyũ. Atĩ nĩ ũrĩhotithagia kũrũgama ithenya-inĩ na mwanya-inĩ. Nĩ tondũ wa wĩra wa moko makwa. Wĩra wakwa ndũgũthira. Wĩra wakwa ndũkũhukio nĩ nyamũ ndĩani. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ngai ndarũgama kiugo-inĩ gĩaku atĩ twagĩa na kĩrĩkanĩro gĩa thayũ. Atĩ nyamũ cia gĩthaka nĩ itikũngora. Nyamũ cia gĩthaka nĩ itikũhukia. Ahoi mĩhianano matikũnina. Na rĩkorwo nĩ mũrataũkwo nĩ atĩa mũreka. Mũtige kuga tarĩ mũtugo. Thaithanĩrĩra wĩra waku. Nengera na wĩra waku moko-inĩ ma Ngai. Nengera na wĩra waku. Tumũra kanua gaku. Ũnengera na wĩra waku moko-inĩ ma Ngai. Wĩre Ngai ciugo icio ndĩrakwĩra ũtige gũcokera ũrĩa ndĩroiga. Uge kĩrĩa kĩroima ngoro-inĩ yaku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ambai mũtigane na macini. Andũ nĩ menengerane moko-inĩ ma Ngai. Ũgĩe na kĩrĩkanĩro gĩa thayũ na Ngai. Tondũ ona mũkuga mũroiga ũrĩa Bishop aroigaga. Nĩwe ũĩ kĩrĩa gĩkũrehire mũthenya wa ũmũthĩ. No gĩthaithanĩra wĩra wa moko maku. Wateithio nĩ Ngai gũthaithanĩra wĩra wa ciana ciaku ũthaithanĩrĩre. No ũgwete na marĩtwa. Tondũ nĩ ihinda rĩa kũgĩa na kĩrĩkanĩro gĩa thayũ. Na Elisha akiuga rũciũ ihinda ta rĩrĩ. Mwaka ũkiuga ũkomanĩra ihinda ta rĩrĩ. Ngai nĩ egũkorwo agũcenjeirie mũtũrĩre na mũikarĩre thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ ihinda rĩa kũhanda mawĩra maitũ kĩgongona-inĩ. Ũnengere Ngai wĩra waku atuĩke mũkũrutĩri. Ngai arĩrathimaga wĩra wa moko maitũ. Ngai akĩrathima wĩra nĩwe ũrutaga. Ngai akĩrathima wĩra nĩwe ũmenyagĩrĩra. Ngai agĩikaria wĩra nĩwe ũtwaranaga hamwe naguo. Ũguo wĩra wa moko maku nĩ mũrathime. Mĩgũnda yanyu nĩ mĩrathime. Mũrĩ arathime riumagarĩro-inĩ na ihũndũkĩro-inĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Mũrĩ andũ aririkane nĩ Ngai.
Hetukai moke. Niwe ukuneana wira waku moko-inĩ ma Ngai. Niwe ũrahanda kambuni yaku moko-inĩ ma Ngai. Niwe ũrahanda thigino yaku moko-inĩ ma Ngai. Ũgĩe na kĩrĩkanĩro gĩa thayũ na Ngai ũrĩa twendete. Ũgĩe na kĩrĩkanĩro gĩa thayũ ugie na kĩrĩkanĩro gĩa thayũ na Ngai. Nĩ twanahanda mawĩra na tũkona Ngai agĩka maũndũ manene. Nĩ twanahanda mĩgũnda na tũkona andũ makĩgetha. Oya indo icio Pastor Dan, reke cioywo. Bwana asifiwe sana. Wĩtware mbere ya Ngai ũthaithanĩrĩre wĩra waku, ũthaithanĩrĩre kambuni yaku, ũthaithanĩrĩre mũgũnda waku. Ĩra Ngai aririkane ruo rũrĩa ruothe ũgereire thĩinĩ wa ruo rũtige haha kĩgongona-inĩ, rũnengerane harĩa rwagĩrĩire, nĩ tondũ ũguo nĩguo Ngai aroiga. Bwana asifiwe sana.
Gwatiaima tawamanya tondo dumane goka dumanene kundu guade matawane magwatio gwatiaima tawamanyu mule nawe ndo munene mwathanie aku eoka matawane magwatio matawane magwatio gwatiaima tawamanyu todo dumane goka dumanene kodo guade matawane magwatio gwatiaima tawamanyu more nawe ndo munene mwathanie aku egoka matawane magwatio adugiri nyikereu maikaine makomete ithui na ithui twehokete ate noe gũcoka gwatiaima tawamanyu mũrĩ na wendo mũnene mwathanie aku egoka matawane magwatio ciugo ciake nĩcio tawa na tũtikahĩtithio ona mogwati magĩũka ndagatũrekereria gwatiaima tawamanyu mũrĩ na wendo mũnene mwathanie aku egoka matawane magwatio ciĩko na wĩtĩkio nĩcio cia gũtooria thũ citũ twathĩkano tũrathimo twaga kũgĩa na nganja gwatiaima tawamanyu mũrĩ na wendo mũnene mwathanie aku egoka
Ngai utacenjagia na wĩ Ngai utagarũrũkaga. Niwe twehokera mawĩra maitũ. Yes, Lord. Tũrutĩre mawĩra maitũ arĩ we Mwathani. Nĩ tũrutĩte no tũkaremwo. Nĩguo Ngai. Tũrutĩte matukũ maingĩ, mĩaka mĩingĩ, mĩeri mĩingĩ no tũkaremwo. Oh yes. No tũrutĩre wĩra arĩ we Ngai. Nĩguo Mwathani. Thank you, Lord. Asante. Ngai Baba njĩtĩka rĩrĩa ngũgũkaĩra, ndagũthaitha hingũra ũthambie nĩ ngwerũa, ndatũũra ngũgocaga ndũkandige kwa ngoma, ona ndugetĩkĩre nyone oro magai makĩgayo monene wa gũkũ thĩ, ndegaĩire Mwathani agĩtuĩka igai rĩakwa, ndatũũra ngũgocaga ndũkandige kwa ngoma, ona ndugetĩkĩre nyone oro magũkundirie thiki arĩ ndũrũ ta nyongo, nĩguo aingĩ magũage narĩ angĩ magokĩra, ndatũũra ngũgocaga ndũkandige ona ndugetĩkĩre nyone oro, magũkundirie thiki arĩ ndũrũ ta nyongo, nĩguo aingĩ magũage narĩ angĩ magokĩra, ndatũũra ngũgocaga ndũkandige kwa ngoma, ona ndugetĩkĩre nyone oro agĩkuũ magai makĩgayo manene gũkũ thĩ, ndegaĩire Mwathani agĩtuĩka igai rĩakwa, ndatũũra ngũgocaga ndũkandige kwa ngoma, ona ndugetĩkĩre Ngai Baba njĩtĩka rĩrĩa ngũgũkaĩra, ndagũthaitha hingũra ũthambie nĩ ngwerũa, ndatũũra ngũgocaga ndũkandige kwa ngoma, ona ndugetĩkĩre nyone oro Ngai Baba njĩtĩka rĩrĩa ngũgũkaĩra, ndagũthaitha hingũra ũthambie nĩ ngwerũa, ndatũũra ngũgocaga ndũkandige kwa ngoma, ona ndugetĩkĩre nyone oro magai makĩgayo monene wa gũkũ thĩ, ndegaĩire Mwathani agĩtuĩka igai rĩakwa, ndatũũra ngũgocaga ndũkandige kwa ngoma, ona ndũgetĩkĩre nyone oro agĩkuũ. Tũrũgame na igũrũ, kila mũtu ambararie moko make na igũrũ. Oh yes, Lord. Ngai nĩtũgereire ruo-inĩ nĩ tondũ wa mawĩra marĩa tũrutaga na moko maitũ. Nĩguo Ngai. Aingĩ manarumwo na aingĩ manathinĩkanio. Oh yes, Father. Biacara-inĩ twanagerera ruo-inĩ na twanagerera mathĩna-inĩ. Nĩguo Hawa. Nĩtũgereire ruo-inĩ rũnene thigino-inĩ ĩno itũ. No mũthenya wa ũmũthĩ ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, Oh yes.
twambararia mawĩra maya na kũrĩ we na twakũnengera mawĩra maitũ. Nĩguo Ngai. Ruta mawĩra maitũ arĩ we Mwathani. Nĩguo Jesu. Ruta biacara citũ arĩ we Ngai. Nĩguo awa. Kũingĩ mawĩra marĩa tuonete ma kwandĩkwo nĩ mĩĩrĩ itũ twendirie. Nĩ kwĩhotha twehothire kĩmwĩrĩ nĩgetha tuone mawĩra. No nĩ tũherete na tũkoimbũra. Oh yes. Ruta wĩra ũyũ arĩ we Mwathani. Nĩguo Ngai. Kũingĩ nĩ mahaki twarutire mũthamaki wa thamaki. Jehova. Nĩgetha tuone mawĩra marĩa twandĩkĩtwo. Nĩguo. Nĩ tũherete nĩ tondũ nĩ tumbũrĩte Ngai. Nĩ tũherete. No tũrekere Mwathani. Yes Lord. Nĩkĩo tũraneana mawĩra maya na kũrĩ we. Nĩguo Jehova. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Amen. Angĩ nĩ ũrigithathi twendirie nĩgetha tuone gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua. Oh yes. Na tondũ wĩtagwo Ngai, igua tha na ndũkae kũrora mahĩtia na mawaganu maitũ. Amũkĩra mawĩra maitũ Mwathani ũtuĩke wa kũmaruta. Amũkĩra mawĩra maitũ Mwathani ũtuĩke wa gũtũrutĩra arĩ we. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra. Rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha. Arĩa tũrĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya na arĩa marĩ thĩinĩ wa mabũrũri ma nanja, angĩ nĩ marutaga mawĩra maritũ mũno na mawĩra meruo mũno. No nĩwe twehokera mawĩra maya. Niwe twehokera thigino itu. Niwe twehokera mawĩra maitũ. Jehova Ngai ndũkareke twage kũigananĩria matukũ ma ruo na matukũ ma wega, tondũ nĩguo kiugo gĩaku kĩratwĩrire. Twambararia moko maitũ na igũrũ tuoiga wĩ mũtheru. Wĩ mũtheru biacara-inĩ citũ. Wĩ mũtheru mawĩra-inĩ maitũ. Wĩ mũtheru maũndũ-inĩ maitũ mothe marĩa twĩkaga nĩgetha tuone gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua. No Ngai Baba twĩtĩke ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Ndanengera na indo ici ciarutwo nĩ ndungata ciaku moko-inĩ maku. Ndaciambararia na igũrũ na kũrĩ we mũrĩithi mwega. Wĩ ũthamakaga thĩ ĩno yothe na ũgathamaka matu-inĩ. Ũyũ nĩ wĩra wa moko ma andũ aku. Ĩno nĩ biacara ya andũ aku Mwathani. Ndamĩambararia na kũrĩ we ngĩmĩrathima. Ngĩaria ũtugi wa Ngai ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ. Ngĩaria kĩrathimo kĩa Ngai witũ ũrĩa gĩtangĩmenyeka ũrĩa kĩhana. Ndakĩnengerana na kũrĩ we Jehova. Wĩra ũyũ wothe nĩ waku Mũthamaki. Wĩgocithia naguo nĩ tondũ wa tha ciaku. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa mawĩra maya. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa indo ici. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa indo ici Mwathani. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. We wĩgocithagia na ũkeyonania. Wĩyonanie wĩra-inĩ wa moko ma andũ aku. Nĩ makũhũthĩra wĩra ũyũ Mwathani. Angĩ nĩ maruta mbeca ciao. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa cio. Angĩ macirutĩte thimũ-inĩ. Angĩ magaciruta akaunti-inĩ. Ona angĩ makaruta paybill namba-inĩ. Ndaria kĩrathimo Mwathani. Ambararia imoko manyu na igũrũ. Uge thutha wakwa, wĩra wakwa ũrĩa ndutaga na moko maya. Niwe ndehokera Ngai. Ĩtĩkĩra kũũruta arĩ we. Tondũ niĩ nĩ ngeretie na nĩ nemetwo. No nĩ ndakwĩhokera biacara yakwa. Nĩ ndakwĩhokera wĩra wakwa ũrĩa nyandĩkĩtwo. Ona itawonire na njĩra yagĩrĩire. Ngai ndekera. No ũrute arĩ we. Nĩ tondũ wĩ Ngai wa tha. Ngai nĩ ndutĩte wĩra ũyũ na ruo rũingĩ. Matukũ maingĩ na mĩaka mĩingĩ. No nĩ thengio nĩ kũhũmũra mũthenya wa ũmũthĩ. Tondũ nĩwe ũgũtuĩka mũruti wa wĩra ũyũ. Nĩwe ndehokera wĩra wakwa. Nĩwe ndehokera biacara ciakwa. Thigino yakwa nĩwe ndehokera. Na toguo twĩkĩrĩirwo rũirigo. Tũtigũtukana na Misiri hĩndĩ ĩngĩ. Tũtikũrĩa matigio ma Misiri. Tũtikũrĩa rũitĩki ta Lazaro. Nĩwe tũgũtungata Ngai wa Lazaro. Nĩwe tũgũtũra twambararĩtie.
twambararie niwe tugutura twambararie niwe tugutura tutugiretie niwe Ngai tugutura tutugiretie mawira maria turutaga mawira maria turutaga reke maguteithie reke maguteithie ugiturutira mawira maya muriithi mwega ugiturutira mawira maya muriithi mwega etekera gutuiguirira tha etekera gutuiguira tha ithuĩ tũtiĩhota Amisiri makĩhũta ithuĩ tũtiehota Misiri makĩhota tũtiĩkua Amisiri magĩkua tũtiekua Misiri magĩkua tũtiĩrwara Amisiri makĩrwara tũtierwara Misiri makĩrwara ithuĩ twĩ moko-inĩ maku Ngai ithuĩ twĩ moko-inĩ maku twĩ moko-inĩ maku mũrĩithi mwega twĩ moko-inĩ maku mũrĩithi mwega twĩ moko-inĩ maku Ngai wa igũrũ twĩ moko-inĩ maku Ngai wa igũrũ niwe twanengera mawĩra maitũ niwe twanengera mawĩra maitũ thigino itũ niwe twehokera thigino itũ niwe twehokera mĩĩrĩ ĩno itũ nĩ ĩnogaga mĩĩrĩ ĩno itũ nĩ ĩnogaga tũhũmũrage nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha tũhũmũrage nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha tũnogorage nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya tũnogorage nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya nĩgetha tũhote gũgũtĩithia nĩgetha tũhote gũgũtĩithia na gũkũgocithia Ngai witũ na gũkũgocithia Ngai witũ kuma mũthenya wa ũmũthĩ kuma mũthenya wa ũmũthĩ niwe ũrĩrutaga mawĩra maitũ nĩwe ũrĩrutaga mawĩra niwe ũrĩrĩithagia mawĩra maitũ nĩwe ũrĩrutagia mawĩra maitũ niwe ũrĩrutaga wĩra kĩgongona-inĩ gĩkĩ nĩwe ũrĩrutaga wĩra kĩgongona-inĩ niwe ũrĩrutaga wĩra Theophilus TV nĩwe ũrĩrutaga wĩra Theophilus TV niwe ũrĩrutaga wĩra makambuni-inĩ maitũ nĩwe ũrĩrutaga wĩra makambuni-inĩ niwe ũrĩrutaga wĩra biacara-inĩ citũ nĩwe ũrĩrutaga wĩra biacara-inĩ citũ na kĩrĩa ũgũtwĩhokera nĩ tũkwamũkĩra na kĩrĩa ũgũtwĩhokera nĩ tũkwamũkĩra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru na Ngai Roho Mũtheru thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru na Ngai Roho Mũtheru thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru na Ngai Roho Mũtheru reke ndutirwo mbahaca igĩrĩ tondũ nĩ kũrĩ andũ maruta mbeca ciao ona cio tũciambararie na igũrũ na thimũ citũ ndũngĩkinyĩra wĩ mwena ũcio eko Pastor Dan na ingĩraga kuo thĩinĩ ona Pastor Maina ndangĩkinyĩra nĩ mũkuhĩ haha no ũcuhire Pastor Lucy Pastor Dan nĩ ainũkagire ithe ndiakwĩra Pastor Dan hiha reke Pastor Maina Pastor Dan erute nĩwe mwanake we wacuha wahota kũgwa na mũtwe aya inema no mbeca no ũkinyĩre ndũrĩ thĩna na ine ni taruta ĩngĩ Pastor Dan ithandũkũ rĩrĩa athuri mbeca nĩ makinyagĩra Bwana asifiwe sana amen ici nĩcio indo iria andũ matũraga makinyagĩra mbeca ici nĩcio indo iria andũ matũraga marũagĩra nowe iria Ngai egũkũrathima nacio nĩ cia thayũ twagĩa kĩrĩkanĩro gĩa thayũ mũthenya wa ũmũthĩ atĩ mbeca ciaku nĩ kĩrathimo kuma kũrĩ Ngai ũtonga waku nĩ kĩrathimo kuma kũrĩ Ngai hinya wa Ngai witũ ũgĩe igũrũ rĩaku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ mbeca iria ũrĩnyitaga na moko maku itigũkũruta wega-inĩ wa Ngai nĩ gũkũhanda igũkũhanda kiugo-inĩ kĩa Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru arĩa othe mahotha thigino ya ĩrĩ mbeca arĩa othe mahotha mawĩra mao marĩ mbeca Jehova nĩwe twehokera wĩra wa moko mao nacio indo iria marĩonaga cikĩgerera moko-inĩ mao ndatheria moko manyu na thakame ya Jesu Kristo ambararia moko maku wega na ndũkae kũnoga ndatheria moko maku na thakame ya gatũrũme ndatigithũkania moko maku na roho wothe wa kũhurunja ndatigithũkania moko maku na roho wothe wa kũnũha ndathĩrĩria moko maku roho mwega wa Ngai wa gũcokanĩrĩria na wa gũtherema we kuma ũmũthĩ ndũrĩhunithagia kuma ũmũthĩ ndũrĩhunithagia kuma ũmũthĩ ndũrĩhunithagia nĩ gũciarithio rĩciarithagia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru ugai amen na ũhũrĩre Jesũ witũ rũhĩ rwega hũra rũhĩ rwega Bwana asifiwe sana Mwathani arogocwo andũ arĩa mendagia indo cia nduka Sirius Ngai amũrathime andũ arĩa mendagia nguo Ngai amũrathime andũ arĩa mendagia indo cia mũgũnda Ngai amũrathime indo ciothe ciĩ kĩgongona-inĩ Ngai witũ acirathime na ciĩke wega o harĩa ũrĩ ambararia moko maku uge Jehova Ngai niwe ndehokera wĩra wa moko makwa niwe ndanengera wĩra wa moko makwa
gũkoma. Wĩra ũyũ nĩ ũngiĩte mahinda maraihu. Wĩra ũyũ nĩ ũngiĩte mahinda maraihu. Wĩra ũyũ nĩ nyonete ruo rũingĩ nĩ tondũ waguo. Wĩra ũyũ nĩ nyonete No kuma ũmũthĩ no kuma ũmũthĩ. nĩwe ũrĩũrutaga, Nĩwe ũrĩruta. nĩwe ũrĩũmenyagĩrĩra, Nĩwe ũrĩmenyaga. nĩwe ũrĩtwaranaga naguo. Nĩwe ũrĩtwaranaga. Niĩ no kũnjatha ũrĩnjathaga Niĩ no kũnjatha na nĩ ndĩrĩathĩkaga na nĩ ndĩrĩathĩkaga. thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai thĩ, Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai. Ngai Mũriũ Ngai Mũriũ. na Ngai Roho Mũtheru. Na Ngai Roho Mũtheru. Ngai ndahanda wĩra wakwa Ngai ndahanda wĩra wakwa kĩgongona-inĩ gĩaku. kĩgongona-inĩ gĩaku. Njaragĩrĩria Ngai, Njaragĩrĩria Ngai. kĩgongona kĩa Ngai njaragĩrĩria Kĩgongona kĩa Ngai njaragĩrĩria. mũthenya na ũtukũ, Mũthenya na ũtukũ. na warĩa manjiguithagia ruo Na arĩa manjirigithagia ruo. biacara-inĩ, Biacara-inĩ. mawĩra-inĩ, Mawĩra-inĩ. Ngai ndigithũkania na Amisiri aya na ndigũcoka kũrĩa matigio mao. Mahiũ makwa matirĩrĩaga nyeki ĩrĩa marangĩte na magũrũ. Mahiũ makwa matirĩnyuaga maĩ marĩa matigio nĩ mahiũ mao, tondũ Ngai woiga nĩ ũgũtigithũkania ũhiũ wakwa na nyamũ cia gĩthaka. Nyamũ iria ndĩani ndigithũkania nacio thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Kuma mũthenya wa ũmũthĩ nĩ thengio nĩ kũndigithũkania na ahũri biacara arĩa mahũraga biacara na ũhoi wa mĩhianano. Ndikũrĩa nyeki yao, ndikũnyua maĩ mao, tondũ nĩ wandigithũkania nao. Wabici-inĩ iria ngoragwo ciakorwo nĩ cia hoi mĩhianano, nĩ ndetigithũkanĩtie nacio thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai thĩ, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Kũrĩa njigĩte mawĩra makwa, ndakorwo ngomborete nyũmba-inĩ cia hoi mĩhianano, ndirĩ ngwatanĩro nao. Ngai njĩhokera nyũmba yakwa ingĩiga wĩra wakwa, nĩ tondũ wĩ Ngai ũtaremagwo, nĩ tondũ wĩ Ngai ũhotaga. Tũtikũinamĩrĩra mĩhianano ithuĩ, nĩ twarega, nĩ twarega, nĩ twarega kũhoya mĩhianano, kũhoya ngai ciago na aragũri. Nĩ twarega thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndanĩrĩra ndoiga wĩra wakwa wĩ moko-inĩ maku Ngai. Uga na hinya, ndanĩrĩra ndoiga wĩra wakwa wĩ moko-inĩ maku Ngai. Ndanĩrĩra ndoiga kĩgongona gĩkĩ kĩ moko-inĩ maku Ngai. Ndanĩrĩra ndoiga ũtũũro wakwa wĩ moko-inĩ maku Ngai. Ndikũbuata thamaki ahoi mĩhianano, ndikũbuata andũ arĩa meiguĩte ahoi mĩhianano. Ngũgocithia Ngai ũrĩa njĩtĩkĩtie, ngwambararia Ngai ũrĩa njĩtĩkĩtie thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ihoya rĩanyu nĩ rĩigue, hũrĩrai Jesũ witũ rũhĩ. Ihoya rĩanyu nĩ rĩtĩkĩrĩku, hũrĩra Jesũ witũ rũhĩ rwega, tondũ Ngai nĩ aiguĩte gũthaithana kwanyu. Bwana asifiwe sana. Na Ngai aroiga wĩra ũcio mwamũnengera nĩ ekũruta, na ndetigithĩria kũruta. Na tiga ũguo, ũrendagia matharũ 20, rĩu ũrendagia 60. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ akũgarũrĩra mũtũũrĩre, tondũ ũguo nĩguo aretagĩrĩra. Na inyuĩ a Misiri mũthikĩrĩrie, hingũriai maitho muone Aisiraeli ũrĩa mambararagio nĩ Ngai, na ũrĩa matũgĩragio nĩ Ngai, na ũrĩa mekagwo maũndũ manene nĩ Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Thũ cianyu nĩ ikwararamia karima nĩgetha imũrũthĩrĩrie na imuone wega, no ikuona riri wa Ngai, ikuona hinya wa Ngai, ikuona ũtonga wa Ngai na gũtherema kwa Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Bwana asifiwe sana. Na arĩa mamũthiagĩra nĩgetha mũbutwo mawĩra na muone ũru,
Lucio nĩ mũkamandĩka amwe mema wocimeni arĩa angĩ mema manager tondũ Ngai nĩ aragarũrania maũndũ. Rũgama wega, Ngai ũyũ nĩ agarũrania maũndũ na nĩ ndamwĩkĩrĩra rũirigo rũrĩa Saitani atangĩhota gũtuĩkania thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ngai ĩkĩra ũira thĩinĩ wa kĩrĩndĩ gĩkĩ, kĩmenye wewe Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Haleluya. Nguo cianyu itikũra ikuhana iria cia Isiraeli. Ũguo gwĩ thĩna wa itambaya cia nguo, ũrĩkĩraga nguo ĩyo maita 20 na ĩkonekana ĩrĩ ona riri wa Ngai, tondũ kwĩna hinya mwerũ Ngai arekereria thĩinĩ waku, igũrũ rĩaku. Ngai arokwerũhĩria hinya thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Bwana asifiwe sana. Ugai ameni. Semeni amen. Ugai nĩ twagarũrĩrwo mũtũrĩre na mũikarĩre, na nĩ twagĩa na kĩrĩkanĩro gĩa thayũ hamwe na Ngai witũ, atĩ Ngai nĩ egũtwarana hamwe na ithuĩ. Ugai ameni. Acio marakũnyũrũragia nĩ ciana, nĩ ciagarũrĩrwo mũtũrĩre, ona nĩ ciahumbwo nguo ĩngĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ngai nĩ thengio tondũ ũiga nĩ ũkũgarũra ciana cia andũ aya. Ngai wĩgocithie nĩgetha andũ aya metĩkie. Waragia mũthenya barigici, ũcenjagia maũndũ mũthenya barigici, kĩrĩndĩ gĩkĩendaga na gĩtekwenda. Onawe, haleluya, tondũ ndũrĩ muonju, rũga ũingĩre hema-inĩ na uge nĩ ndaingĩra kuo. Uga nĩ ndaingĩra kuo. Nĩ ndaingĩra kuo. Ũkũingĩra ũguo, nĩ ndaingĩra kuo na nĩ ndamũkĩra kĩrĩa Ngai anjigĩire thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Na mwaka ũkiuga ũkomanĩre, nĩ ngoka na ũira wa Ngai atĩ Ngai nĩ ũnjenjeirie mũtũrĩre. Aingĩ anyu nĩ marutwo mĩkomboro-inĩ, no merigirwo, no magire gwĩtaũkwo. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Na Ngai ũtwaramĩrie mwena ũyũ, na mwena ũyũ nĩ ũndũ wa parking, tondũ aingĩ anyu nĩ mamũkĩra indo iria meriragĩria thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Ugai tũtigũkua thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa twĩigĩrĩria mĩrimũ yothe. Twĩigĩrĩria mĩrimũ yothe. Rita rĩrĩ twĩigĩrĩria mĩrimũ yothe. Rita rĩa kerĩ twĩigĩrĩria mĩrimũ yothe.
ndiraigua thauti twigereria mĩrimũ yothe rita rĩa gatatũ twigereria mĩrimũ yothe twigereria mĩrimũ yothe rita rĩa kana twigereria wonje wothe twigereria ũgoroki wothe twigereria mĩrimũ yothe rita rĩa gatano rita rĩa gatano twigereria mĩrimũ yothe amũkĩrai hinya mwerũ amũkĩrai Roho Mũtheru amũkĩrai ũtorania wa Ngai amũkĩrai hinya mwerũ amũkĩrai hinya mwerũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ ndaigereria mĩrimũ yothe ndaigereria mĩrimũ yothe nĩndamũtheria ndamũtheria inyuothe ndamũtheria inyuothe ndamũtheria inyuothe ndamũtheria inyuothe mũrĩa mũrĩ mũrĩa therie mũrĩa mũrĩ mũrĩa therie mũrĩa mũrĩ mũrĩa therie mũrĩa therie ugai tũrĩa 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 therie tũrĩa therie tũrĩa therie tũrĩa ohore tũrĩa ohore ugai tũrĩa ohore tũrĩa ohore tũrĩa ohore tũrĩa ohore tũrĩa ohore thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ twigereria mĩrimũ rita rĩa gatandatũ twigereria mĩrimũ rita rĩa mũgwanja rita rĩa mũgwanja mĩrimũ nĩyathira mĩrimũ nĩyathira mĩrimũ nĩyathira mĩrimũ nĩyathira rita rĩa mũgwanja amũkĩrai hinya mwerũ amũkĩrai ũtorania amũkĩrai hinya mwerũ amũkĩrai ũrĩa ohore ũrĩa therie thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ amũkĩrai kĩrathimo kĩa Ngai amũkĩrai hinya mwerũ mawĩra manyu nĩ marathimwo na magongona manyu nĩ metĩkĩrĩka thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru semeni amen semeni amen ugai ameni semeni amen semeni amen semeni amen semeni amen semeni amen ugai ameni ugai tũrĩ ohore tũrĩ ohore tũrĩ aririkane tũrĩ ahotanĩre tũrĩ ohore tũrĩ aririkane wĩra witũ nĩ mũrathime biacara citũ nĩ ndathime thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe kĩgongona gitũ nĩ kĩrathime thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru rita rĩa mũgwanja mĩrimũ yothe nĩyathira rita rĩngĩ nĩyathira ndiraigua thauti yanyu ndĩrenda kũigua thauti ya andũ ahonie andũ mohoretwo andũ mohoretwo andũ mahonetio andũ marathimĩirwo mawĩra
andũ maririkanwo nĩ Ngai. Ngai aromũririkana. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Tara mũndũ ũcio mũriganĩtie. Mwĩrĩ ũyũ nĩwe Ngai ũrĩa niĩ ngũtũũrĩra. Ũyũ nĩwe Ngai ũrĩa niĩ ngũtungata. Ũyũ ndanengera wĩra wakwa namũkĩra. Ũyũ ndoigĩrĩria mĩrimũ nayo imagara. Tũigĩrĩria mũrimũ wa ũgũrũki. Nĩtwaũrega. Twaregana na roho wa ũgũrũki. Ugai nĩtwarega. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Twaregana na diabetes. Nĩtwamiugĩrĩria. Nĩtwaigĩrĩria high blood pressure. Nĩtwamiugĩrĩria. Nĩtwamĩkararia. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Bwana asifiwe sana. Rekei ndĩmwĩre ũndũ ũngĩ. Nĩtwaigĩrĩria roho wa thĩna. Ithuĩ tũtigũthĩna. Nĩtwaregana na roho wa thĩna. Roho wa iroto cia tũgĩcoka icagi-inĩ na tũgĩcoka primary. Nĩtwacirega. Nĩtwaciugĩrĩria. Anandererai hanini. Bwana asifiwe sana. Roho wa mathirĩ. Inyuĩ mũtiĩtahwo na mũtikuoya Hasarafad. Ngai witũ nĩ mũtongu. Ngai witũ nĩ mũnene. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tũtigũtũũrio nĩ mathirĩ ma apps. Matũũre matongetie andũ. Nĩtwaregana namo. Nĩtwamoigĩrĩria. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Wehũgũra ũũ.
Ngai wakwa Orogera Ngai wakwa Matuko makwa Neguo ndeinaga Ndeinaga mũthamaki Ũrĩa ũnyenda mũno Ũrĩinaga atĩa? Neguo ndeinaga Yoria kita magagania Taina yoria inaga Taina Dance Yoria inaga tia ina Shangwe na viga kwa Yesu. Haya. Niko radhi boe adomalie wanewe. Anuomera. Niko radhi boe Shangwe na vigele kwa Yesu. Rukia Yesu. Tuna. Rukia. Mikono. Baba, ninajua wewe unanipenda. Baba, ninajua wewe unanipenda. Oh Baba, ninajua wewe unanipenda. Baba, ninajua wewe unanipenda. Baba, ninajua wewe unanipenda. Baba, tembea na Yesu. Tembea na Yesu. Yesu ni wangu, ni wa uzima wa milele. Ni wa uzima. Yesu ni wangu, ni wa uzima wa milele. Rukia Yesu. Unasema Yesu, rukia Yesu. Yadoereira mwathani, yadoereira Marasovela magerio katanera Yugetenera Node mukumirie Kwereni yado Rogera Ngai waku. Rukia Yesu. Rukia. Muthenya wa ũmũthĩ. Yesu anameremeta. Katika maisha yetu, katika kazi zetu, Bwana Yesu anameremeta. Bwana Yesu anameremeta. Tutabadilishwa twafanana naye. Tutabadilishwa twafanana naye. Shangwe na vigele kwa Yesu. Shangwe.
atanipigania. Mungu wangu atanipigania. Mungu wangu. Adui zako wote watashangaa. Adui zako wote watashangaa. Adui zako, wachawi wote watashangaa. Wachawi wote, wachawi wote watashangaa. Wachawi wote watasema umebarikiwa. Watasema umebarikiwa. Itiga kuga babane wagae anone ojoe bere arekoe nihashokia adonere akue tunagerega tunaogwa nandinore esokagia gadagoro ekenete nandinore esokagia gadagoro ekenete newaheire marua mavatae kujonereria njira ya igoro igerigwo ikuganega tondone wanire iragarego enia kagaragia iragena ugekeza bururi enia shangwe na wengine kwa Yesu. Mikono pigia Mungu wako makofi ya juu. Mikono makofi ya juu. Nimempata asiyebadilika. Yesu hawezi badilika. Nimempata asiyebadilika. Yesu hawezi badilika. Oh, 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 hawezi badilika. Chezea Mungu wako. Jesus is a mighty God. Jesus is a mighty God. Everybody bow before Him. Mashida yote bow before Him. Magonjwa yote bow before Him. Uchungu wote bow before Him. Jesus is a mighty God. Jesus is a mighty God. So we must praise Him. Praise Him in Africa's way. Digo kwane gotora moyo. Digo kwane gotora moyo. Digo kwane gotora moyo. Nahema we koma gai moira. Digo kwane gotora moyo. Digo kwane gotora moyo. Digo kwane gotora moyo. Dage koma gai. Digo kwane gotora moyo. Digo moira. Digo kwane gotora moyo. Dage koma gai. Amen. Haleluya. Bwana asifiwe. Hurira Jesu ituruhirwe wega. Kamwanoga. Na mugikara thina ndirikitie. Bwana asifiwe sana. Nigetha wira waku wage kugacira na wage kurugama. Kana biashara yaku yage kurugama na yage kugacira. Nĩ kũrĩ ihingo iria ihingagĩrĩria. Ihingo ciothe ciago na aragũri nĩ twacimomora thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ona bũrũri-inĩ ihingo iria ingĩgiria bũrũri ũyũ ũkũre na ũthereme cirĩ cia teti, cirĩ cia maprofesa
nĩ twacimomora thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Kĩhingo gĩothe wĩkĩrĩirwo nĩgetha ndũgakire mwena ũrĩa ũngĩ. Ugai nĩ twakĩmomora. Ugai twamomora ihingo ciothe iria ihandĩtwo nĩ ndaimono, iria ihandĩtwo nĩ ndamathia, iria ihandĩtwo nĩ mũcukani. Ihingo ciothe nĩ twacimomora. Ona kĩhingo kĩhandĩtwo nĩ tondũ wa kĩgongona gĩkĩ nĩ twakĩmomora. Uga na hinya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, Mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Tũtirĩkĩtie maũndũ ma deliverance, ũguo ndũkae kũnoga. Ũngĩkorwo wĩ hau na nĩ ũkoragwo ũkĩgiwo nĩ ma spiritual husband, spiritual wife iroto-inĩ, ndũgoke haha. Tũretĩkĩria oro hau ũrĩ. Ndĩretĩkĩria oro hau. Mwathani arogocwo. Ugai nĩ twaigĩrĩria roho wothe wa iroto cia ndaimono, nĩ twaũkararia. Andũ a Ngai matikũrota rĩngĩ, na spiritual husbands na spiritual wives nĩ twakararia roho ũyũ ũkoragwo umĩte rungu rwa iria, ũgatũmĩrwo andũ arĩa athingu nĩgetha mathahe na mathate. Nĩ twakararia roho ũyũ, twaũcokia kusimu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Hũrĩrai Jesũ witũ rũhĩ rwega. Andũ angĩ metĩkagia mahoya ma haha, no nĩ ndĩracokire kũmenya makorwo marĩ mahoya ma pride na gũteithĩria andũ wakati. Thire nginya kuo ndahenania ndoiga nĩ thĩna waku, hautakanyanga madhabahu yetu. Twakĩtie mwaki wa Roho Mũtheru, o hau ũrĩ nĩho wakĩohorerwo, o hau ũrĩ nĩho waũrĩrwo. Mũrigo ũrĩa wothe ũtitikĩte nĩ waũrwo nĩ thakame ya Gatũrũme thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Nginya diviners ciũka ha gwĩtĩĩra ho, tũthire ho moigaga gĩtingĩhutĩka. Nĩ twakuona, nĩ twagũtaũkwo, wohorerwo hau ũrĩ, haha ndũgũkanyanga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ariai tũiga mwaki wa Roho Mũtheru ũtuĩke wa gũthamaka kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Mwathani arogocwo. Ũguo ndĩrĩgwĩkagĩra deliverance yo hau kĩ, tondũ gũkũrehe haha rĩ, noreire ũgĩkomwo nawe nĩ ndaimono rĩ, nduoka gũthatia kĩgongona ningĩ rũciũ nyambie gũgĩtheria. O hau ũrĩ gĩtĩ kĩu nĩ ndĩkĩamũrĩte. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Na o hau ũrĩ nĩho wohorerwo, ona noho wahonerio, ona noho wohorerwo cioho cia mathirĩ, oro hau ũrĩ. Na ihingo ciothe wĩkĩrĩirwo nĩ ndaciunanga, nĩ ndatuanga mĩnyororo yothe ya ndaimono thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Bwana asifiwe sana. Uga o haha ndĩ noho Ngai wakwa rĩ. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Nĩnjũĩ angĩ maroria ũmũthĩ tũtikũgeithagia bishofu. Iganĩra igane, okorwo nĩ gũkĩte wĩhakĩte kĩndũ moko nĩ thĩna, wĩthirĩrĩme ũthiũ na ũiganĩre. Bwana asifiwe sana. Tũmuonagĩra kũraihu. Haleluya. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionahe gwa kũhurũka. Kũrathimwo nĩ arĩa marĩ na roho wa gũkũrana, makũranage ũrathi wa Danieli na kũguũrĩrio. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru.
aigana mena mathire na maruni manene toyai moko wega na mwambararie moko wega thiri ya thire nĩ kũrĩ thiri ya thire nĩ kĩ ti ũthiĩ uga gũthũkĩte mũno rĩu ndũrarĩha na ithuĩ kanitha kũrĩa tuma nĩ tũrekeirwo mathi nĩ ũrute wĩra na kĩo ũrĩhe thirĩ ona mũtumia ũrĩa warĩ na tũhĩĩ twĩrĩ athiĩ kũwe Elisha ekire atĩa githĩ ti wĩra arutire kũingĩra matũũra-inĩ gwetha ndigithũ haleluya na gwĩkĩra maguta ndigithũ-inĩ na ciarĩka-rĩ agĩthiĩ kũrĩ Elisha akĩmwĩra nĩ ndoka wĩra ũrĩa wothe ũhete nĩ ndute akĩrwo gĩthiĩ wendie maguta mwathani arogocwo ũrĩhe thirĩ na icio ingĩmwĩteithie na ihĩĩ cia wenda gũciakĩra maburati ũciakĩre wenda gũcigũrĩra makari ũcigũrĩre wenda gũcigũrĩra baithikiri ũcigũrĩre no wambe ũrĩhe kĩ wambe ũrĩhe kĩ ũguo ohorirwo thirĩ-inĩ nĩkĩ nĩ kũruta wĩra na moko tiga kũngia we thiĩ ũrute wĩra na ũthũkũme na hinya na ũrĩhe thi na nĩ wohorwo na wĩra waku nĩ muohore ũguo ruta wĩra ũrĩhe Bwana asifiwe sana gũtirĩ kĩama gĩgũka atĩ kĩũrĩhirwo mathirĩ nĩ kĩama kĩrĩa wĩra ũrĩa twaruta mũthenya wa ũmũthĩ githĩ tũtianengera Ngai mwene ithuĩ wĩra ndakĩrute wĩra arĩ we haleluya na ithuĩ twĩkĩre kĩo moko-inĩ maitũ na tũririkane kũrĩha kĩ na nĩ wohorwo wĩra waku nĩ muohore wĩ mũrathime thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Bwana asifiwe sana kawĩna thirĩ nĩ ũrĩa oka wĩnyihĩtie Bwana asifiwe sana ugai tũrĩohore Bwana asifiwe sana mwathani arogocwo mũraika wa gĩkuũ nĩ mũrekererie na nĩ wega kũmwĩra mũraika wa mĩtandiũko nĩ mũrekererie haleluya na nĩho Johana arĩtie thĩinĩ wa Johana 21 akĩruta ũira wake tondũ hau nĩ ũira arutaga gĩcoka ngĩona igũrũ rĩerũ ona thĩ njerũ amu igũrũ rĩrĩa rĩarĩ rĩa mbere nĩ gũthenga rĩathengete rĩgathira biũ naguo mũgambo ũrĩa ndambire kũigua ta wa coro ũkĩnjĩra andĩka maũndũ marĩa matarĩ hĩndĩ mategũkinya maũndũ macio nĩ makinyu maũndũ macio nĩ tũmonete maũndũ macio nĩ tũmaiguĩte no tũgwĩka atĩa nĩgetha tũrĩre mũraika wa gĩkuũ tũgwĩka atĩa nĩgetha tũrĩre mũraika wa mathĩna no kũrũgama wega kiugo-inĩ kĩa Ngai tondũ maũndũ macio no nginya maki na no nginya meke atĩa no nginya meke atĩa no nginya mahinge mwathani arogocwo nowe nani na kĩgongona gĩkĩ nĩ tũtũmĩirwo mũraika ũrĩ hinya na mũraika ũrĩ ũhoti wa gũtũgitĩra no wĩteire no wĩteire na no wagire gwathĩ ambarariai moko manyu na igũrũ ũgitĩri ũrĩa umaga guoko-inĩ gwaku kuorĩo mwathani ndagũthaitha ũrekererie kũrĩ ithuĩ ũtũgitĩre ũtũrĩithie na ũtũmenyerere no tũme araika aku araika arĩa marĩ hinya matũgitĩre ũru-inĩ ũyũ matũgitĩre mathĩna-inĩ maya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru Bwana asifiwe sana semeni amen nyita sadaka yaku na gĩcunjĩ gĩaku gĩa 10 ũke ũikie haha tigũtinda tũkĩhoera indo rĩngĩ sadaka gĩcunjĩ gĩa 10 sacrifice ũke ũikie haha na waruta ũke ũikĩtie kũruta nĩ andũ nĩ megucagia hanini nĩgetha ndĩmwĩre ũndũ ũrĩa ũngĩ tũgwĩka haya DJ Wana
Bwana asifiwe sana. Riu ingikiria haha atigikiria ngwajia kumwira kiria ndi na kiria ita na handu hangiarie matuhuhu na maito wa kigongona haha ri mutikimuhurire ruhi rwega mumwire karibu bishop. Haya, karibu bishop. Lecho wagethire ali tukwendete Gwendete Jesu wako nigwendete, nigwendete na ngoro yakwa yothe. Rwere ucio ngi Gwiciragia utuko mugeithie wega ithe tutiohorwo umugeithie wega akotige hanini George tigire ni wetha murata nawe ngeithia mundu na guoko kuorio kuri andu mataranagiria kigongona-ini tukira Ngai ni ukimwira ni umwendete aria mari nje twi hamwe ni muona murata riu kimuinire mwire ni ngwendete murata wakwa ni ngwendete na ngoro yakwa yothe shiragia utuko na muthenya nikwendete murata wakwa nikwendete wira ringi na hinya waku wothe nikwendete murata wakwa nikwendete nikwendete na ngoro yakwa yothe ngeciragia utuko na muthenya nikwendete murata wakwa nikwendete. Aya sheria murata ũngĩ ũcio ndarakenda nikwendete murata wakwa nikwendete nikwendete na ngoro yakwa yothe ngeciragia utuko na muthenya nikwendete murata wakwa nikwendete. Aya geithio ũcio ũngĩ nake wa gatatũ nikwendete
Murata wakwa nigwendete na ngoro yakwa yothe gwiciragia utuko na muthenya nigwendete murata wakwa nigwendete Kiambararia moko wira Jesu nigwendete Jesu wakwa nigwendete na ngoro yakwa yothe gwiciragia utuko na muthenya nigwendete Jesu wakwa nigwendete. Wow, tumura kanua gaku wire Ngai ni wega, cokeria Ngai ngatho. Mwire ni wega ni tondu wa gukuohora mathire-ini mirimo-ini ni gukuhe kiambiriria kieru. Mwire tu ni wega Ngai, ndoiga ni wega tu ni tondu wa tha ciaku, ni tondu wa utugi waku. Thank you ni kwamukira igongona riakwa ria mawira makwa maria ndahotha. Thank you ni tondu wa kunjenjeria muturire wahe kiambiriria kieru. Thank you ni tondu wa kunjiguira tha na kundirikana. Ndacokia ngatho ni utugi waku na wega waku na tha ciaku Ngai. Ni ndakwira ni wega kigongona kia matu-ini. Ndahitha ndungata na ngombe ya wira waku our Archbishop John Githire, na kuri we ndamwitirie ruirigo rwa mwaki wa Roho Mutheru. Ndaria kirathimo kia Ngai ithe, Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru. Ni tondu wa tungata cia tungata ndathiririo utugi wa Ngai na tha cia Ngai. Hinya mweru iguru riake, uhoti mweru iguru riake, thayo na gikeno ciumite giti-ini gia uthamaki. Muruirire muririkane no muike wega. Ndaria kirathimo iguru ria our Archbishop thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Twagutia na twakugoca na twakwambararia. Tumura kanua gaku urathimithie our Archbishop John Githire. Ira Ngai amurathime ni kirathimo kiu arekereria iguru riaku. Mwire tu Ngai amuririkane na muike wega. Ngai ni ndagucokeria ngatho, ndakunenehia ni tondu wa our Archbishop John Githire. Ndamuhitha thakame-ini ya Jesu Kristo na ndamwitiria kirathimo. Hinya cia huthira urocokia ungi thiini wake ni tondu wi Ngai. Hinya uria woima thiini wake urocokia ungi ni tondu wi Ngai. Ndamwitirie thayo na gikeno, ndeganite na attack cia ndaimono itikamukinyirire thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Ndakugoca na ndakwambararia iguru riake ni tondu wi Ngai. Ni ndakunenehia na ndagutugiria ni tondu wa utugi waku na wihokeku waku. Ritwa riaku rirogocwo na riambarario ni tondu wi Ngai. Nyita murata uria muriganitie nake umurathimithie. Wire Ngai ni wega, ti kawaida kuonanaga o mweri mieri itandatu mwaka uyu wa 2023. Cokia ngatho kuri Ngai ni tondu wa murata ucio. No murie ritwa riake nake murata kurie ritwa riaku nigetha ucokie ngatho iguru riake thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Ngai ni ndagucokeria ngatho ni tondu wa murata wakwa John Githire. Ndamuhitha thakame-ini ya Jesu Kristo. Ndagucokeria ngatho ni kumugitira, ni kumumenyerera, kuonana nake o mweri tugacemania thiini wa monthly prayers ti kawaida. Ndamugitirithia na thakame ya Jesu Kristo na mwaki wa Roho Mutheru. Ndaria kirathimo iguru riake no tugi wa Ngai na tha cia Ngai na wega wa Ngai. Ndamwitiria kirathimo na ciugo iria ciario. Ndaria iguru riake cia kirathimo cia tugi waku cia tha ciaku ni tondu wi Ngai, thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Amen. Tigora le mwana wako kendo erera dhocia ngoro yako ndeshingia otire. Tigora ncharagerio kanjera tere mone nekekara ibonyone. Ambararia moko maku mwire Tigora ari mwena wakwa, ari mwena wakwa kendo era dhocia ngoro yakwa ndeshingia oti
wonekaga magegania woihũrĩte hinya nĩkĩo ngoro yakwa ĩihũire gĩkeno nĩkũmenya ndĩ nawe wĩ mũndũ ndacokia ngatho nĩ tondũ wa igongona rĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Ndahitha athuri aya, atumia, anake na airĩtu, twana twa tũhĩĩ na twana twa tũirĩtu, ndamahitha othe na thakame ya Mwathani witũ Jesu Kristo. Thank you nĩ tondũ wa kũmarehe kĩgongona-inĩ. Igongona rĩrĩ arutwo nĩ ndungata na ngombe ya wĩra waku our Archbishop John Gĩthirĩ na kĩrathimo kĩu o ta ũrĩa ũraigana ũndũ wa hinya wa kiugo gĩaku ũroima ciugo icio thutha no ciĩkĩre hinya Ngai. Ndagũcokeria ngatho nĩ tondũ wĩ Ngai. Ambararia moko maku na igũrũ nginya arĩa marĩ nja, arĩa marĩ online, tiga arĩa marĩ barabara-inĩ maratwarithia ngari, arĩa marĩ TV-inĩ, ambararia moko maku. Moko maya nĩ twambararia mothe na kũrĩ we Ngai. Arĩ njĩra ya gũkwĩra nĩ tũgeretie, nĩ twaremwo, nĩ twakũhũthĩra mawĩra maitũ. Nĩ ndagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa moko maya ngĩathĩrĩria kĩrathimo na ũtugi waku na tha ciaku. Andũ aya ta ũrĩa ũraigana ũndũ wa hinya wa kiugo gĩaku nĩ ũrĩrathimaga mawĩra mothe marĩa marutagwo nĩ moko maitũ. Mawĩra marĩa magĩrĩru ndamarathimithia na kũrĩ we. Andũ aya matikarĩre rĩngĩ, matigacakae rĩngĩ, matikaugĩrĩrie rĩngĩ. Kwao nĩ ngemi, kwao nĩ ndũhiũ, kwao nĩ gĩkeno thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. No toguo watwarĩria thĩinĩ wa 2 Kings chapter 7 verses 1 kuma verses 1 atĩ nĩwe mũgambo waku waiguĩkire ihingo-inĩ cia Samaria, atĩ mũgambo waku ũkiuga mũthenya wa rũciũ gĩbaba kĩa mũtu ũrĩa mũhinyu gĩgakorwo gĩkiuma cekeri ĩmwe. Nĩ ndagũcokeria ngatho nacio ihingo-inĩ cia matũũra mao kũrĩa mũndũ agũthiĩ kũingĩra na magũrũ make, ihingo-inĩ icio nĩ twaciarĩria tondũ nĩcio cikoragwo cigĩtwo mĩgambo ya gona aragũri. O mũndũ atumũre kanua gweta itũũra rĩrĩa wĩikaraga, kũrĩa wĩigĩte mawĩra, twarĩria mahingo icio, twarĩria matũũra mau, ndaimono iria cihangĩte rĩingĩrĩro thĩinĩ wa entrance ici ciothe, ndaria mũgambo wa Ngai atĩ matikũrĩra rĩngĩ, mawĩra mao matigũthira, matikũhuka. Nĩ kĩambĩrĩria kĩerũ Ngai. Ndagũtia na ndakũgoca, tumũra kanua, warĩrie kaunti ĩrĩa ũrĩ, warĩrie itũũra rĩrĩa ũrĩ, arĩria ihingo, entrance ya ihingo icio, ũciĩre kuma mũthenya wa ũmũthĩ twahanda mũgambo wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, tũimbuthũra mĩgambo yago, mĩgambo ya rogi, mĩgambo ya ganka ĩrotũmane haragane thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ndagũcokeria ngatho nĩ tondũ wĩ Ngai. We ũtũmĩte tũkorwo twĩ thĩinĩ wa Kiambu County, ndarĩria entrance ya Kiambu County, mĩgambo ĩrĩa yaugirwo kuo ya mbu, ĩrĩa yahandirwo kuo ya mbu, niĩ na ndungata yaku na shirika ya twĩnao kanitha-inĩ, arĩa twĩnao online na TV-inĩ, hamwe na ciana citũ. Kiambu County ithuĩ tũtikaiga mbu. Ndatharoria mĩgambo ya entrance ya Kiambu County, ndahanda mũgambo wa Ngai Ithe, mũgambo wa Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, atĩ nĩ tũgũtherema, ithuĩ tũtikũhũta, ndigithũ citũ cia mĩtu itikwaga, ndigithũ citũ cia maguta itikwaga, akaunti citũ itikwaga mbeca thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Mĩrimũ ĩrĩa yahandirwo thĩinĩ wa ireingĩrĩro nĩ twamĩrega thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Twagũtia na twakũgoca arĩa twĩ thĩinĩ wa Nairobi County, twarĩria entrance ya Nairobi County, twaharagania mĩgambo yothe yahoia shaitani agona aragũri, na twaria thakame ya Jesu Kristo na mwaki wa Roho Mũtheru, na entrance ici nĩ igũtwagĩrĩra, matũũra maya nĩ megũtwagĩrĩra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Twarĩria county ciothe 47 thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo, nĩ tondũ wa ũtugi waku na wĩhokeku waku. Twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wĩ Ngai, wĩ mũtugi na wĩ mũtheru,
na wĩ Ngai mũnene. Nĩ gwĩtĩkania tũretĩkania nĩ tondũ wa hinya waku. Arahũka warĩrĩria andũ aku kĩgongona kĩa matũ-inĩ. Nĩ ndagũtĩĩa, ndakũgoca Ngai thĩ, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ũroiga harĩa erĩ kana atatũ nĩ tondũ wa ũhoro waku ũkoragwo ũrĩ ho. Niwe warĩtie na uge waku, na uge waku nduoyagwo ũrarĩria ira, amuge waku ũkoragwo na muoyo. Maandĩko manjĩrire rũcinĩ thĩinĩ wa Ezekieli 12 atĩ niwe wombire muoyo ũrĩa ũtũragia mũndũ. Nĩ ndagũtĩĩa, naguo muoyo ũcio noguo ũtũragia kiugo gĩaku. Twetĩkania na athuri aya, twetĩkania na atumia, twetĩkania na anake, twetĩkania na airĩtu, hamwe na ciana citũ cia tũhĩ na cia tũirĩtu. Tũrenda kwarĩria gate ciothe cia county ici bũrũri-inĩ wa Kenya, counties ciothe 47 nginya ya diaspora 48. Tũrenda gũciarĩria tondũ watwĩra na ũndũ wa hinya wa kiugo gĩaku. Nĩ mũgambo waririo kĩhingo-inĩ kĩa gate ya Samaria, na ithuĩ twarĩria counties 48 ciigwe na cimenye. Twarutũrũra mĩgambo yago, twarutũrũra mĩgambo ya rogi, twarutũrũra mĩgambo ya hoya shaitani, twarutũrũra mĩgambo ya politicians, twarutũrũra mĩgambo ya leaders, ahunjia maheni na mathara thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Twahanda mĩgambo ya thiku, twahanda mĩgambo ya theru, twahanda mũgambo wa ũhoro wa ma, twahanda kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Counties ciothe 48 kũrĩa kũhandĩtwo mĩrimũ, twahatũma kiugo kĩa Ngai, twahanda ũhonio. Kũrĩa kũhandĩtwo mathirĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo, county-inĩ ici 48 twaria hinya wa Ngai, twaria ũtonga thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Kũrĩa kũhandĩtwo magongona ma ihingo cia arũme kwa arũme, magongona ma atumia ihingo cia atumia gwa atumia, nĩ twacitharũria, nĩ twaciharagania thĩinĩ wa county ici ciothe 48. Twahanda ihingo cia arũme na atumia iria waigire mũgũnda-inĩ wa Edeni thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Nĩ twarĩria county ici 48 twahanda mũgambo wa Ngai. Ũraiga na ũndũ wa hinya wa kiugo gĩaku nĩ ũreka ũndũ ũngĩ mwerũ ndagĩka-inĩ ici na ithaa rĩrĩ. Ũndũ ũcio mwerũ wĩ kiugo-inĩ gĩaku nĩguo twatũma counties 48 thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Nĩ twagũtĩĩa, nĩ twakwambararia county-inĩ ici 48 kũhandĩtwo roho wa kũhinyĩrĩria thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Counties 47 kũhandĩtwo roho wa ũkoroku. Akenya mahinyĩrĩrio o ta ũrĩa ũtũũraga muoyo. Isiraeli ũkĩmona mahinyĩrĩrio magĩgũkaĩra ũkĩigua. Twamunya roho wa kũhinyanĩrĩria, twamunya roho wa ũkoroku ũrĩa wĩ thĩinĩ wa leaders thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo, na twahanda roho wa tha ũrĩa umĩte gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Tumũra kanua gaku warĩrie county ici, rumutũrũra maroho mathe moru, tũhande roho wa Ngai, kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Tunakuabudu, tunalitukuza jina lako. Hakuna aliye kama wewe, mtakatifu wa watakatifu. Tunasema wewe ni Mungu mkuu, gũtirĩ ũngĩ tawe. County 47 cia bũrũri wa Kenya twerekeirio ng'aragu-inĩ, andũ makue nĩ ng'aragu. Ndaregana na roho wothe wa ikuũ, ndahanda muoyo county-inĩ ici thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Twagũtĩĩa na twakũgoca. Iguĩra Kenya tha Ngai, arĩa matarĩ mawĩra maiguĩre tha, arĩa matarĩ ũndũ ũngĩ mangĩka maiguĩre tha. Ngai mwarĩrĩrie wangĩa na thĩni, twagwĩtorore county ici 47, tũtirĩ na wa gũtwarĩrĩria, tũtirĩ na wa gũtũrora, twagũkaĩrwo tũrĩrĩre, ũtũiguĩre tha nĩ tondũ wa tha ciaku, twarĩrĩrie nĩ tondũ wa hinya waku. Twakũgoca na twagũtũgĩria nĩ tondũ wĩ Ngai.
Harorokia bothi bũrũri-inĩ witũ, harorokia bothi kũrĩ ngĩa ciaku na thĩni, harorokia bothi mũtũũra muoyo kũrĩ ngĩa ciaku na thĩni arĩa mateigagĩra mũthithũ nĩ tondũ wa hinya waku na ũhoti waku. Nĩ twagũcokeria ngatho na twakwambararia nĩ tondũ wa ũtugi waku na wĩhokeku waku, thani ciaku na ũnene waku kĩgongona kĩa matu-inĩ. Nĩ twagũthathaia gũtirĩ leader no ũmwe wĩikarĩire gĩtĩ-inĩ kwambĩrĩria mũthamaki nginya ũrĩa mũnini warĩ ho rĩrĩa watambũrũkirie Kenya, rĩrĩa wamĩarire igũrũ rĩa maĩ gũtirĩ warĩ kuo, rĩrĩa wahandire bũrũri ũyũ gũtirĩ warĩ kuo, rĩrĩa wakire matũũra maya 47 gũtirĩ warĩ kuo. Ngai mwarĩrĩria wa Kenya, Ngai mũririkani na mũthuthuria, nĩwe twanengera bũrũri witũ wa Kenya tũiguĩre tha kĩgongona kĩa matu-inĩ. Rũa mbara ĩno nĩ tondũ we Ngai, no twarĩrĩrie nĩ tondũ wa tha ciaku. Twagũcokeria ngatho tu, twakwambararia na twakũnenehia ũtugi-inĩ waku na thani ciaku. Ũroiga nĩ ũrĩ ruo na arĩa mathakaga na ngĩa ciaku na thĩni yaku, hamwe na atumia ndigwa na ciana cia ngũriai. Tũiguĩre tha nĩ tondũ we Ngai, tũririkane nĩ tondũ we Ngai, na nĩ tondũ wa tha ciaku na ũtugi waku. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo na rĩambarario, rĩtwa rĩaku rĩronenehio na rĩtũgĩrio. Ndagũthathaia mũno Ngai mũtũũra muoyo, ndagũthathaia kĩgongona kĩa matu-inĩ, ngĩgũtĩĩa na ngĩkũgoca ũtugi-inĩ waku na thani ciaku. Nĩ twakwambararia na nĩ twakũnenehia, tũiguĩre tha nĩ tondũ wa ciana citũ gĩthomo. Nĩwe twonengera ciana citũ iria ci lower classes, nĩwe twakũnengera. Arĩa me thĩinĩ wa kindergarten nĩwe twakũnengera. Arĩa me thĩinĩ wa primary schools nĩwe twakũnengera. Arĩa me thĩinĩ wa secondary schools nĩwe twakũnengera. Rora ciana citũ iria ci colleges na iria ci universities, maiguĩre tha no maririkane nĩ tondũ we Ngai. Tũririkane nĩ tondũ wa tha ciaku, tũririkane kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ tondũ wa tha ciaku. Nĩ twagũthathaia, ngoro citũ nĩwe ciendete. Ũroririkana arĩa matarĩ kĩndũ gĩa kũrĩa, arĩa me bũrũri-inĩ wa Kenya matiũĩ kĩrĩa mangĩrĩa kana kĩrĩa mangĩnyua. Mũthamaki ũrĩ tha, ũrogocwo na wambarario, ũkoiga na ũndũ wa hinya wa kiugo gĩaku atĩ nĩ ũgakinya mũcukani nda atahĩke kĩrĩa na rĩa. Nakĩo kĩrĩa gitũ kĩrĩirwo nĩ andũ arĩa akoroku, arĩa matarĩ tha na bũrũri ũyũ. Ũromakinya nda matahĩke kĩrĩa kĩrĩtwo kĩa mũthĩni. Ngai ũrorora kĩrĩa kĩrĩtwo kĩa ngĩa, Ngai ũrorora kĩrĩa kĩrĩtwo kĩa mwana wa ndigwa, ũrorora kĩrĩa kĩrĩtwo kĩa mwana wa ngũriai, ũrorora kĩrĩa kĩrĩtwo kĩa mũtumia wa ndigwa. Ũramakinya nda ciao marotahĩka kĩrĩa marĩte nĩ tondũ wa tha ciaku Ngai. Twakũnenehia na twakũgoca, tũiguĩre tha. We nĩwe ũngĩgarũra mũtũrĩre ũyũ, nĩwe ũngĩcenjia bũrũri wa Kenya, nowe tu ũngĩthamaka. Thamaka kĩgongona kĩa matu-inĩ, tonya thĩinĩ wa wabici yothe ya president, tonya wabici ya deputy, garũrania maũndũ, tonya wabici ya governors, garũrania maũndũ, tonya wabici-inĩ cia senators, ũgarũrania maũndũ, tonya wabici-inĩ ciothe cia MCAs, ũgarũranie maũndũ, tonya thĩinĩ wa wabici cia MPs, ũgarũranie maũndũ. Nĩ tondũ wa ũtugi waku na tha ciaku. Tonya kũrĩ ma CS mothe Ngai, garũrania maũndũ, rutũrũra arĩa matarĩ tha, twehererie arĩa matarĩ na tha, moragio na gwakinya nĩ kũmoraga, magakwĩrira na kũgarũrũka, makwenyiheria matũmenya we Ngai. Twagũthathaia mũno nĩ tondũ we mũtugi. We nĩwe twanengera cira witũ, ũtue cira na kĩhoto nĩ tondũ wa tha ciaku na ũtugi waku. Nĩ twagũthathaia, twehitha thakame-inĩ ya Jesũ Kristo, tũgĩgũtũgĩria na tũgĩkũnenehia. Ndũgatũrekererie ta Isiraeli ũrĩa rĩrĩa maganire ũgĩtũma maruge mahima ndutura makĩrĩa. Ndũkae gũtũtiganĩria, ndũgatũrekererie ng'aragu, gatũrũme karĩ riri. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tũĩ, gũtirĩ ũthamaki ũngĩ tũĩ tiga ũthamaki waku Ngai. Twahoya tũiguĩre tha na twahoya kũririkanwo nĩwe, twahoya kũririkanwo nĩwe.
Garuranio itua riothe rituĩtwo ũru. Garũrania cira wothe ũciretwo ũru. Ũtue cira waku na mana kĩhoto. Nĩ twagũthathaiya na twakũnenehia na twakwambararia. Ũtugi-inĩ waku, thani ciaku, onenene waku na wihokeku ni waku Ngai. Tamalaki mtakatifu, tamalaki nchi yetu mfalme, tamalaki kaunti zote mtakatifu. Nalituma neno lako ambalo lina nguvu wa kukomboa mfalme. Uwe mkombozi wetu, tukomboe twatũre tu kuma mathĩna-inĩ, kuma moritũ-inĩ twatũre tu Ngai, kuma mathĩna-inĩ twatũre, kuma mũtũrĩre ũyũ mũritũ twatũre, nĩ tondũ wa tha ciaku Ngai. Nĩ twakũnenehia na twakũgoca. Wĩ Ngai mwega na wĩ Ngai mũnene. Twambararia rĩtwa rĩaku, twarĩgoca na twarĩnenehia. Ũtugi-inĩ waku na thani ciaku. Thank you nĩ gũtũtũngania hema-inĩ ĩno ya gĩtũngano, nĩgetha tũthũthaithe na tũkũhohe, nĩ tondũ nĩ wĩiguaga. Twerekererio nyarĩrĩ-inĩ ciaku, tũgĩgũtĩĩa na tũgĩkũgoca. Thank you nĩ kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus Church. Thank you nĩ kĩgongona gĩa Theophilus Television. Tumũra kanua gaku ũthaithania kĩgongona gĩa Theophilus TV, ũthaithania kĩgongona gĩa Theophilus Church. Kĩra Ngai aririkane kĩgongona gĩkĩ, tondũ nĩ kũhetũkĩra kĩgongona gĩkĩ Ngai arekete ũkinyĩrĩrwo nĩ kiugo gĩake. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo twakũgoca na twakwambararia. Ndani na kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus guoko-inĩ gwaku, gĩkĩhitha thakame-inĩ ya Jesũ Kristo, nĩ tondũ wĩ hinya. Rũgama na igũrũ na magũrũ maku, ũthaithanie kĩgongona gĩkĩ kĩrĩa ũkaga kwamũkĩra kĩrathimo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Ndagũcokeria ngatho na ndakwambararia nĩ tondũ wa ũtugi waku na wĩhokeku waku. Ndahitha kĩgongona gĩa Theophilus Church njatha-inĩ thakame-inĩ ya Jesũ Kristo na Theophilus Churches harĩa Aroma. Ndaneana kĩgongona gĩa Theophilus Television guoko-inĩ gwaku, na ndahitha kĩgongona gĩkĩ gĩa TV na thakame ya Jesũ Kristo na mwaki wa Roho Mũtheru mũtheremia na mũtugi na mũririkani ũroririkana wĩra waku. Kiugo gĩaku kĩrĩa kĩaragio 24/7 thĩinĩ wa Theophilus Television kĩririkane kiugo gĩaku, nĩgetha wambararie ũtwambararie, ũtũririkane na ũtwĩke maũndũ manene. Nĩ twagũcokeria ngatho, twakũnenehia, twagũthathaiya, nĩ tondũ wĩ mũtugi na wĩ mũtheru. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo na rĩambarario. Nĩ twagũthathaiya na nĩ twakũnenehia thĩinĩ wa rĩtwa itheru rĩa Jesũ Kristo wa Nazarethi. Twehitha na thakame ya Jesũ Kristo na ithuothe tũkoiga amen, amen, amen. Ithe witũ ũrĩ igũrũ, Jehova nĩ wega, ndoiga nĩ wega, nĩ kũreka rĩtwa rĩaku rĩnjikaragie. Ndacokia ngatho nĩ mahinda mau twakorwo twĩ nawe, ũtatũ mũtheru Ngai thĩ, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ watũhotithia na nĩ tuona ũtugi waku na tha ciaku na Roho waku Mũtheru auma hamwe na ithuĩ. Twagũtĩĩa na twakũnenehia nĩ tondũ wĩ Ngai, na twagũthaitha ũtwarane hamwe na ithuĩ. Andũ aya magĩcoka kwa ũnda mahitha na thakame ya Mwathani witũ Jesũ Kristo na rũirigo rwa mwaki wa Roho Mũtheru. Thengiũ Ngai nĩ gwathana mĩena ĩna yothe yumaga huho, nĩwe ũtwĩtanĩire. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo, rĩambarario na rĩtũgĩrio nĩ tondũ wĩ Ngai. Ndahitha igongona rĩa mũthenya ũmũthĩ thakame-inĩ ya Jesũ Kristo, na andũ makĩinũka kwa ũnda mahitha thakame-inĩ ya Jesũ Kristo, magitĩre, marĩithie, mamenyerere nĩ tondũ wĩ Ngai. Nĩ ndanenehia rĩtwa rĩaku. Ndarathimithia kanitha wa online, arĩa me TV-inĩ na arĩa marĩ online, mwena wa Facebook, mwena wa YouTube, arĩa me bũrũri-inĩ wa Kenya na nja ya bũrũri wa Kenya. Ũyũ nĩ kanitha ũtũnengereirie wa rĩera-inĩ, niwe ũcokereirie na ũndũ wa hinya wa mĩhũmũ yaku. Ndagũcokeria ngatho igũrũ rĩao. Ndarathima kanitha wa online, athuri aya, atumia, anake na airĩtu,
hamwe na ciana ciao cia tũhĩ na ciana cia tũirĩtu. Ndaria kĩrathimo kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ona igongona rĩtwaruta gũkũ rĩa mawĩra mao, to no maruta igongona rĩa mawĩra mao kũhetũkĩra thimũ-inĩ citũ na kũhetũkĩra account number-inĩ na paybill number-inĩ. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa mawĩra mao, ndamagitĩrithia na thakame ya Jesu Kristo. No roma kũmĩra ciana ngina memenyi itikae gũthũkia wĩra wa moko mao. Ũtugi waku merekere. Ndamarathimĩra ũgima wa mwĩrĩ, ndamarathimĩra na ũtonga, ndamarathimĩra gĩkeno na thayũ, ndamarathimĩra hinya mwerũ na kĩrĩa rĩothe moimagara riumagarĩro rĩao nĩ tondũ nĩwe ugĩte na ũndũ wa hinya wa kiugo gĩaku. Ona ihũndũkĩro rĩao rĩrĩkoragwo rĩrĩ irathime. Nĩ ndagũcokeria ngatho nginya athikĩrĩria itu kanitha witũ wa TV. Ndaria kĩrathimo kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, ngĩmagitĩrithia na thakame ya Mwathani witũ Jesu Kristo na rũirigo rwa mwaki wa Roho Mũtheru. Marĩithie magitĩre no mamenyerere nĩ tondũ wĩ Ngai. Nĩ ndakũgoca na nĩ ndakũnenehia nĩ tondũ wĩ Ngai. Ona onda marathimĩra mawĩra-inĩ mao kũrĩa guothe marĩ, maririkane no meke wega. Ona arĩa matarĩ mawĩra na menja wa bũrũri, twamĩtĩria mawĩra ma kĩrathimo. Arĩa me mabũrũri-inĩ ma ũgwati, ũrĩa maandĩko marauga atĩ matonyagia mĩoyo yao ũgwati-inĩ magĩetha gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua, twamekĩrĩra rũirigo rwa mwaki wa Roho Mũtheru. Zakaria 2:5 marũĩrĩre. Arĩa me mabũrũri-inĩ maragerio ũrĩa mekũinũka nĩ ũrĩa mahatĩrĩirio nĩ thĩna na moritũ. Ngai witũ mahe rĩũrĩro, Ngai witũ mahe rĩinũkĩro, mahingũre maitho ũrĩa wahingũrire mũndũ gwĩtwo Hagari rĩrĩa orĩirwo nĩ njĩra na agĩthirĩrwo nĩ maĩ. Wetigithĩ tuo wa mũhingũrire maitho, onao mahingũre maitho nĩ tondũ wĩ Ngai. Ndũkareke ona ũmwe akwĩre mabũrũri-inĩ ma nanja. Ciana citũ nĩ twarega kũmamũkagĩra airport-inĩ, me mathandũkũ-inĩ, tũiguĩre tha no tũrekere mehia na mawaganu maitũ nĩ tondũ wĩ Ngai. Nĩ twakũnenehia na nĩ twakũgoca nĩ tondũ wĩ mũtugi na nĩ tondũ wĩ mũtheru na wĩ Ngai mwega. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo, riambarario na rĩnenehio thĩinĩ wa rĩtwa itheru rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi twahoya na twacokia ngatho. Amen, amen. Ngeithĩria mũndũ ũrĩa mũriganĩtie nake, mwĩre nĩ mũrathime na Ngai amwĩke wega. Pastor Dan, karibu nĩgetha ũtwĩtĩre ageni arĩa mokire rita rĩa mbere na coke recognize atungatĩri, tũgĩthagathagĩrwo gacai nĩgetha tũreherwo gacai na oho maririkanie mahoya hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nĩ tarĩki cigana. Ngai amũrathime. Thank you. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani arogocwo kanitha. Njĩkĩra ũguo nĩ tondũ wa Mwathani. Mwathani arogocwo, ndũkĩre mũndũ ũcio ũngĩ Ngai akũrathime. Mwĩre Ngai agwĩke maũndũ mega, na tũrĩa kũrathimĩte na tũrĩa kũgitĩrĩte. Bishop wakwa Rachel Ngai akũrathime, na Mayak Bishop John Githire Ngai amũrathime na mwĩke maũndũ mega, na ngatĩa Ngai na ngambararia Ngai mĩaraho ya mũthenya wa ũmũthĩ. Ndoka haha nĩgetha tũ invite atungatĩri arĩa twĩ nao, na ningĩ Ngai nĩ egũtũrathima, na ndikana twĩna mũtungatĩri o wothe ũtarĩ wa Theophilus na gĩikaro-inĩ gitũ. Nĩ tũtĩaga maguta macio nĩ tondũ nĩ Ngai, nene watho wa Ngai. Wĩ hau na wĩ mũtungatĩri ti wa Theophilus, nyonio harĩa ũrĩ, nyonio harĩa ũrĩ. Wĩ hau na wĩ mũhunjia na ndũrĩ wa Theophilus, thank you, tũmũ appreciate na makofi. Ukatu ukahaha mbere nĩ ngũkũhe ndagĩka ĩmwe. No ũcio ũngĩ wĩ hau harĩa nja ndirona pro, ndirona guoko kũrambararia, ndiũĩ nĩ wĩ harĩa nja na kamera. Thank you, nĩgetha nyonekana hena ũngĩ ũmwe wĩna hau nja. Aikorwo nĩ harĩ Peterson njĩra, na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũkũrathima. Tu appreciate ndungata ici cia Ngai magĩũka haha nĩgetha matũgeithie. Wakaribie tu hapa kwa dakika moja, nĩngũmahe ndagĩka ĩmwe nĩgetha matũgeithie, na nĩ njũĩ Ngai nĩ ekũmarathima. Kaĩ twakĩnoga na ihenya atĩa kũmahũrĩra rũhĩ. Thank you, tũgeithie tu kwa ndagĩka ĩmwe, na nĩ njũĩ nĩ ũkũrathimwo nĩ Ngai. Mwathani agocwo, Mwathani agocwo rĩngĩ. Hama rĩtwa njĩtagwo Pastor Josephine Nduta wa Mbũgua kuma Blessed Bread Chapel Duberi, na nĩ njũkaga mahoya every month, na nĩ nyonete hinya na ũhoti wa Ngai. Ngĩũka nĩ ngũtũmĩtwo nĩ Pastor Gladys na Ngeithi na njĩra nĩ niĩ atũma mũthenya wa ũmũthĩ ndĩmarũgamĩrĩre. Amũkĩrai ngeithi cia. Thank you, tũmũ appreciate makofi mega. Asante. Bwana asifiwe. Praise God church.
Ngai witũ anenehe. Nĩra njĩtagwo Pastor Beth Karugo kuma itũra rĩa Gatundu South, na kũu nĩkuo kanitha wakwa ũrĩ, kanitha wa FPFK, no ngoragwo mwena wa Kĩrĩnyaga. Ngacokia ngatho nĩ Ngai kũnginyanĩria gĩikaro gĩkĩ. Nĩ njugaga on behalf of my family ndikariganĩrwo nĩ gũka haha kuga nĩ wega. Nĩ njokagia ngatho nĩ tondũ wa ũrĩa Bishop atũnyitĩrĩire hĩndĩ ĩrĩa twarĩ na moritũ, agĩũka na agĩtumagĩrĩria mami witũ. Ũguo nĩ njiguaga gũthagathagwo na gũka kaingĩ gũkũ kuga nĩ wega, ona kũnyitanĩra na inyuĩ, ona gũkorwo ndĩ thũ wa maguta maya. Nĩ maguta mena ũhotani na nĩ maguta ma gũtĩĩka. Tũrai mũtĩĩte ndungata cia Ngai. Bishop na Archbishop, Ngai witũ amũrathime, amuongerere ũtugi na mũgĩtigwo na wega tondũ no gũgĩcoka Kĩrĩnyaga na no tũgũtũra tũnyitanĩrĩire. Barikiwe sana. Asante, mu appreciate ni kwa makofi mazuri. Amen. Shusho wako ũrĩa Gatundu, and we thank God for that. Ngai wa mwaro mũrathi matugatĩri, reke tũke we hau wĩ mũhunjia. We hau wĩ mũhunjia wa Theophilus oka. Wĩ mũhunjia wa Theophilus nĩ wendete tũngĩrĩ haha ithuothe na nĩ njũĩ tũkũrathimwo nĩ Ngai. Wĩ mũhunjia wa Theophilus, kaĩ ũkũria ũroria ta mũkĩmũririkania ũcio tarakĩmenya, mũririkanie na nĩ njũĩ nĩ ũkũrathimwo nĩ Ngai na nĩ gwĩka maũndũ mega. Tuma appreciate makofi mega. Amen, amen, amen. Na nĩ njũĩ Ngai nĩ ekũmeka wega na nĩ ekũmeka maũndũ ma ũtugi na nĩ ekũmeka maũndũ ma magenia. Ndũgĩtwĩre. Bwana asifiwe. Amen. Bwana asifiwe watu wa Mungu. Njĩtagwo Pastor David, nĩnyendete Kristo nĩ kũhonokia na kũndũma waruru rwake. Amen. Mũrathime mũno na mwĩke wega. Thank you Pastor David, rathimo mũno nĩ Ngai. Pastor Daniel tũgeithie. Hallelujah. Amen. Mwathani agocwo kanitha. Na njĩtagwo Pastor Dan na ndĩ mũhonoku Jesu nĩ mwathani ndĩ gũkũ ihinda rĩrĩ. Thank you so much, mo appreciate na roho wega na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũkũrathima. Pastor Daniel tũgeithie. Praise God. Mwathani agocwo. Na nĩ njĩtagwo Pastor Daniel kuma Githurai 44 na Kristo wa Ngai nĩ mwathani. Thank you muno. Asante sana, mo appreciate ni kwa makofi mazuri. Asante Pastor Mwai, tusalimu. Mwathani agocwo. Amen. Njĩtagwo Pastor David Mwai na Jesu nĩ mwathani. Thank you so much Pastor Mwai, rathimo mũno nĩ Ngai. Ngai wakwa na mwathani mũira wakwa, thikĩrĩria ũmũthĩ ndĩ mbere yaku. Thikĩrĩria mahoya ma ngoro yakwa, thikĩrĩria mahoya ma ngoro yakwa. Amen. Mwathani agocwo. Ngetwo Pastor Irongo, ngahonoka na ngenda Kristo wa Ngai. Ngai amũrathime. Thank you so much Pastor Irongo, rathimo mũno nĩ Ngai. Ketũgeithio nĩ madamu wĩ haha. Praise God. Amen. Mwathani agocwo. Ngetwo Pastor Margaret wa Karaja. Kristo nĩ mũhonokia wa ngoro yakwa mĩaraho ya mũthenya wa ũmũthĩ. Ndakenera kiugo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Amen. Nĩ kiugo kĩa nenehera na njĩra nene tondũ nĩ tũrakoretwo na kiugo kĩratũrĩithia na kĩaringana na kĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Thĩinĩ wa Ecclesiastic 2:21 no kĩeha kĩrarĩ atĩrĩrĩ atĩ wakenia Ngai mũndũ ũcio mũthingu kana mũndũ ũcio reke nyanjĩrĩrie mũndũ ũcio mwaganu atĩ arutaga wĩra wa gwetha ũtukũ na mũthenya. No atĩ kĩndũ kĩrĩa kĩrangĩagagia na kĩkahe kĩeha nĩ atĩrĩrĩ marigĩrĩrio ma maũndũ macio mothe arethagĩra mũndũ ũcio mũthingu tondũ Ngai nĩ arĩcigucia athanĩre mũndũ ũcio mũthingu. Ũguo kĩu gĩaku kĩnini ũtige gũkĩira, Ngai nĩ egũkĩrathima. Asante, rathimo mũno nĩ Ngai. Karanja nĩ niĩ, ndũĩ mũĩ Dani. Karanja nĩ niĩ. Bwana asifiwe. Ajue nĩ mũkũrathimwo nĩ Ngai. Asante. Amen. Bwana apewe sifa. Njĩtagwo Bishop Karo kuma Machakos County na nĩngenete nĩ ũndũ wa mũthenya wa ũmũthĩ na kweri ndĩ mũrathime. Ndungataga under this grace ya Archbishop John Githire na our bishop, our mom Rachel Kuria, na ngatĩa Ngai nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio. Nĩ honokete Jesu nĩ mwathani na ndungataga thĩinĩ wa itũra rĩa Joska Mtalia. Joska Mtalia ũngĩenda gũka ukuoya ngari ya umĩte mĩena ĩno yothe macemanĩrio nĩ bus station, ukoya namba 39 ugacukĩrio hau Mtalia stage
hena automat no kuingira guoko kuu na aria maumite Tala na kuria kunge guothe mugucukira hau kuoguo Ngai amurathime na mwike wega na ndiramwitira igongona riakwa mweri 1 Julai. Bwana Yesu apewe sifa. Mweri 1 Julai ria graduation ngoretwo ndi cukuru na ndiracokeria Ngai ngatho muke tukungwire na tucokerie Ngai ngatho ni undu wa undu ucio na ni njui ni tukarathimo hamwe. Koguo karibuni sana thiini wa Machakos County na ni njetereire kumuona. Asante. Amen. God bless you. July ni mweri wa mugwanja. Ni mweri wa mugwanja. Amen. Thank you so much. Bwana asifiwe. Ngetwo mutungatiri Ruse Njoki ndi muhonoku Jesu ni mwathani ngakena ndungataga kigongona giki kia njatha-ini no muthenya weekdays koguo ndamukaribisha muthenya wa Sunday mugoka muone uria gukoragwo kuhana hindi yo tuongaga nginya no inioro riko rikiruta maundu mega. Karibuni sana Sunday muone uria gukoragwo kuhana. Ngai amurathime. Asante, Ngai wa mwakurathime. Thank you, karibu. Hallelujah. Mwathani arogocwo. Ngwamba kugeithia my Archbishop na Bishop Rachel, my senior pastor. Na inyuĩ kanitha mũrĩega. Niĩ githĩ mũtikĩnjũĩ? Haya. Pastor Ruse Aliama. Mũtungatĩri wa ici ciothe ri mũtimũĩ. Okay, mwathani aroneneha. Amen. Niĩ Pastor Maina the famous wa kũrĩa Thika. Theophilus Church. Nĩ ngũtĩana ngacokeria Ngai witũ ngatho. He mũndũ ũratucereire mũthenya ũmwe arathekia mũno. Anjara we ekũragia kanitha wa ici ciothe ri. Rĩu no aragĩkora ndũrĩ na ici cio. Rĩu nĩguo ndĩrakĩmwĩraga watuĩkĩte wa ici ciothe ri nĩkĩ? Nĩ gwĩtĩkia twĩtĩkĩtie Ngai. Tondu no twathomaga ona gutari na haria turathomera he hagite kana he hairige no ni twetikitie Ngai ucio niguo kanitha na nigugitia Ngai riu tigwa ici ciotheri ni mugite na mabati ma blue miena na matune iguru no kandikwo Theophilus Church ukoti mwandike umenye tiguo. Haleluya. Mwathani aroneneha kuwa kwa withika haria Castle Estate. Ugicaria kanitha wa Theophilus umenye nĩ mwake na mabati ma blue miena na matune iguru no kandikwo Theophilus na rĩkĩo ndagĩatũma ngwĩra wakoti mwandĩke umenye ndũrĩ ũraki kana umenye tiguo na wĩ karibu. Ngai akũrathima. Kai Pastor Masi atarĩ kuo kĩũria kĩu no ngũria. Pastor Masi eha gwĩtagĩrĩra Pastor Masi wa Thika eha. Haya. Njiguire gwetwo pastor. Auma nja. Ndariri gĩkeno gĩakwa. Gũkorwo na Pastor Masi tũgĩtungata hamwe nake. She is my second born daughter. Tũtikĩhũrĩre Jesũ rũhĩ. Atungatĩri metirwo na tini ndagũtuire mũtungatĩri ndakũria tini ndagũtua koja ngwĩroragĩra online. Ũngĩkĩhitha nĩkĩ? Mwathani agocwo. Ndĩ mũhonoku na Jesũ nĩ amenyereire ngoro yakwa. Angĩkorwo he clip ndĩracokera maita na maita nĩyo ya mam akĩnjĩta Pastor Masi. Mwathani agocwo. Na he handũ anjugithirie mwĩhĩtwa itekũmenya. Mwathani agocwo. No kwĩira-inĩ kũu Mwathani agocwo. Hau ũrona ta wĩ incapacitated. Mwathani agocwo. Hau nĩho Ngai ahũthagĩra. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ndĩratungata kũrĩa Thika under my father
Bishop Francis Maina. Amen. Na Ngai nĩ areka manene. Thank you. Wa mũrathime. Asante. Ngai wa mwakũrathime. Na kwende, let's appreciate her na makofi mega. Thank you. Reke tu appreciate atugateria ciage na makofi mega. Thank you so much. Ngai wa mwaro mũrathima na aromwĩka maũndũ mega na aromwĩka maũndũ ma magegania nĩ tondũ mũtugi na nĩ mwagĩrĩru. Mwathani arogocwo. Bwana Yesu asifiwe. Na ona ciage Ngai wa mwaro marathima metigĩra gũka haha arĩa tuonaga na tukaigua kina Apostle Ruben ndiye nĩ kwehithĩte, Evangelist George ndiye nĩ kũmehithĩte, no guoya noguo wambagĩrĩra no nĩ ũcoka ũgeka atĩa ũgathira. Ona niĩ hĩndĩ ndatindaga nakĩ na earphone no nĩ ndakirĩrĩirio nĩ our dad ngina ũhoro ũcio ũgĩka atĩa ũgĩthira. Ndetagwo mũtungatĩri wa bagi mũgongo na inyatha, no ũndũ ũcio nĩ wagĩkire atĩa no wathirire. Ũguo nawe ũndũ ũcio no ũgũthira wa guoya ũcio wa mũthemba, na Ngai nĩwe gũcenjia na Ngai nĩwe gwĩka ũndũ. Mwathani arogocwo. Ndungataga itũũra rĩa Naikuru na nĩkuo ndũmĩtwo na ngehokerwo nĩ my Archbishop John Gĩthire na my Bishop Rachel, na ngagĩtĩĩa Ngai nĩ tondũ wa ũndũ ũcio. Naikuru no tũrahunjia Ngai, no tũrambararia Ngai witũ. Ndakurire kuo ũkaigua ũhoro wakuo ũkũmakie, na nĩ njũĩ Ngai witũ no mwĩhokeku maũndũ-inĩ mothe. Nĩ ũrĩa Ngai agakorwo ekĩte maũndũ manene na maũndũ ma magegania na maũndũ ma ũtugi. Thank you so much. Ngai wa mwana he mũtungatĩri wĩho warĩho last month still kuma Thĩka gwetagwo itũũra rĩake Ngoigua, Pastor Milka ndiĩ kana nĩ okire. Oh, thank you Pastor Milka kũrĩa Ngoiga. Ngai wa mwana kũrathime. Ona tũrĩ ona kanitha kũrĩa gwa Pastor Rufia harĩa flyover, harĩ na kanitha wa kũrĩa gwa Pastor Mukuha gwĩtagwo atĩa Kaguĩ. Ngai wa mwaro marathima na aromeka maũndũ mega, and we thank God for that. Na still twĩna kanitha ũngĩ wĩ kũrĩa gwĩtagwo Mĩtĩ Mĩingĩ, na tũgacokeria Ngai witũ itũũra rĩtagwo rĩa Kiro, no George Kĩari ũrĩũĩ, and we thank God for that. Nĩ tondũ Ngai witũ no mwĩhokeku na no mũtugi maũndũ-inĩ mothe. Ũguo Ngai wa mwenda kĩmũrathima kanitha wa Ngai na mwende na mwĩke maũndũ mega. Na ndũgatige twĩna cai gĩkombe kĩa ndubia kĩ harĩa nja. Ũguo wakora nĩ ndubia, tondũ ndauga nĩ ndubia ndũgetie cukari, onyua ndu na nĩ njũĩ nĩ ũkũrathimwo nĩ Ngai. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani arogocwo na nĩ njũĩ Ngai nĩ ekũmwĩka wega. Mũcemanio ũcio ũngĩ, thank you nĩ kũndirikania. Mũcemanio ũcio ũngĩ tũgakorwo wĩ mweri mũgwanja mweri wa mũgwanja. Pastor Irongo itakorwo ndahĩtia. Ĩ sawa. Thank you nĩguo twakorwo twĩ saba na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtũrathima na nĩ egũtwĩka maũndũ mega. Thank you so much. Ngai amũrathime ndungata cia Ngai. Again, thank you so much. No ndĩrabundithio, no ona ndio kĩrathi. Ũguo tigai guoya. No ndĩrathiĩ ngĩbunditha. Nĩ njũĩ twĩna ageni aitũ, we ũtarĩ wa Theophilus gũkũ kana kũrĩa kũngĩ, no wĩ wa Theophilus online kana Theophilus Church. Twĩkĩre ũguo, kuria nĩkĩ ũratũmakia. Twĩkĩre ũguo harĩa hothe ũrĩ. Ambĩrĩrie tu guoko gwaku. Haya, rũmĩrĩra guoko kũu gwaku rũgama. Rũmĩrĩra guoko kũu gwaku rũgama. Kũrũmĩrĩre tu. Wachapie makofi mazuri. Wachapie makofi mazuri. Andũ arekei tu tumete haha tũmahũrĩre makofi me haha. Njoke ndĩmwĩre gĩtũmi. Ũkai Theophilus online members, ũkai tu haha. Aya nĩ kanitha wa rĩera-inĩ arĩa matu encourage makĩrorera Theophilus Church, angĩ magatu encourage marĩ Theophilus TV, angĩ ndũgatige kũhũra rũhĩro waku, angĩ magatu encourage Theophilus YouTube-inĩ, Theophilus Facebook, makarũmĩrĩra kanitha ũcio. Ma appreciate na makofi mega. Wa appreciate kwa makofi mazuri. Wa appreciate kwa makofi mazuri. Igirai tuo kinya Ngai oha kĩgongona-inĩ nĩgetha na nĩ njũĩ Ngai nĩ ekũmarathima. Ithe ti a bata na nĩ agoro. Ma appreciate na rũhĩ wega. Nĩ kanitha wa rĩera-inĩ na tũracokeria witũ
tondu wa undu ucio na tugatia ithe nduona ni abatana ni aingĩ na ni agoro naya ni anini gatagati ka aingĩ aria makoragwo mari online magitwirorera makarumirira uhoro uyu mwega ta njũrũria we watigwo hau ri no twere kĩhunjio kĩrĩa bishop arahunjĩtie wiki ĩno we uga bishop ni waku ule ni bishop wakwa twere gĩthomo kĩrĩa arahunjĩtie wiki ĩyo no akwĩre Ndania no akwĩre Ngai akĩmũrathime na mwĩke maũndũ mega kũrĩ andũ mathiaga kũruta wĩra ũtarĩ ho tukũroraga mũno tukũrũmagĩrĩra mũno no makaruta wĩra ũrĩa wamahe no aya Ngai wa mwaro mũrathima na meke maũndũ mega. Once more let's appreciate them with our better clap. Nĩ tondũ Ngai witũ nĩ mũtheru na nĩ Ngai mũiguatha na nĩ Ngai wa magendethi ya bata na nĩ agoro. My bishop RK nĩ no ngũhoe tu ndagĩka ĩmwe hoera kanitha ũyũ nĩ tondũ nĩ wa bata na nĩ wa goro. Mwathani agocwo. Amen. Ndũkĩgeithio ũrĩa mũriganĩtie nakĩo mwĩrĩ nĩ wageithio nĩ RK kana wagĩthire mũtikĩrore na gũkũ nĩ mwahota gũthiĩ kuga tuonire ahana Ngai witũ amũrathi mũtigĩtonye mathabahu-inĩ cia angĩ me thutha arĩa me harĩa thutha o nĩ ũguo Ngai nĩ ndagũcokeria ngatho na nĩ ndakwambararia nĩ tondũ wa ũtugi waku na tha ciaku rĩmwe tũnyihaga tũkarigwo nĩ atĩa tũngĩkwĩra tondũ nĩwe warĩirie ngoro ici cia athuri aya atumia anake na airĩtu nĩ wendo mũnene maumĩte kwao mũciĩ makagata tigiti gũka kĩgongona-inĩ matarĩ maingĩra matonya rita rĩao rĩa mbere magĩbuata ũũgĩ waku ũrĩa mũconire mwaki ũgĩakana hakuhĩ na kĩhinga gĩtiahĩaga agĩkinyũkia makinya gwetha gũthikwo nĩgetha athiĩ akamenye na yaya harĩ kĩhinga kĩrĩa monete gĩgwĩtwo Theophilus Television makona kĩhinga kĩu gĩgĩakana gĩkiuma mwaki wa ũhoro waku wa ma na makoiga nĩ megũkuhĩrĩria nĩgetha mamenye nĩkĩ kĩ hau kĩgongona-inĩ na tondũ nĩ mokire ithuĩ tũtingĩruta wĩra makĩria ma haha rĩu nĩwe oya ithenya rĩaku Ngai ndahera mawĩhia na mawaganu mao angĩkorwo kũrĩ mũndũ wĩ haha waganu kana wĩhia na wĩka nĩ ndahera mũndũ wĩ haha wona ita thakame na njĩra ya kũruta nda kana kũragana ndarũgama ithenya-inĩ rĩa kũhera igũrũ rĩake ndatetika mehia na mawaganu mao mũndũ wĩ haha wanaiya wanatharania wanarumana wanahũra maraya nĩ ndahera mehia na mawaganu mao nĩ tondũ nĩ kuona monete mwaki ũgĩakana magoka kĩgongona-inĩ na ndagũcokeria ngatho nĩ kweheria ũru kiugo gĩaku kĩranjĩra thĩinĩ wa Thimo 28 ĩroiga wega atĩ nake angĩkona mwĩhia rĩ atĩ ũrĩa ũrindagĩrĩra mehia macio make ndangĩgacĩra ĩndĩ ũrĩa ũmoimbũraga na agatigana namo atĩ ũcio nĩ wa kũrathimwo na nĩkĩo ndarũgama ithenya-inĩ rĩa kumbũra mehia na mawaganu nginya marĩa itanoimbũra mothe nĩ ndahera Ngai harĩ o ũndũ ũmwe ndakũhoya ndathimĩra athuri aya ndathimĩra atumia aya ndathimĩra anake aya ndathimĩra airĩtu aya hamwe na twana twao na twana twao tũirĩtu arĩa megũkĩte manyihanyihĩirwo thĩinĩ wa kĩgongona ndameteria hinya mwerũ nĩ tondũ wĩ Ngai arĩa mĩrango yao ĩhingĩkĩte mũhingũri wa mĩrango thĩinĩ wa Revelation 3:7 mahingũrĩre mĩrango nĩ tondũ wa ũtugi waku na tha ciaku arĩa matarĩ mawĩra angĩkorwo na ũndũ wa hinya wa kiugo gĩaku thĩinĩ wa Genesis maĩ meiganĩrĩire hĩba Ngai mũtũra muoyo mĩhũmũ tu nĩ njũĩ no ĩhingũrĩre andũ aya mawĩra ũromahũmũkĩra kũrĩa guothe matenyeretio nĩ mathĩna na bills cikatũma mahũmũkĩre humũra mĩtũrĩre yao ũmahe mawĩra ma kĩrathimo nĩ tondũ wĩ Ngai na warĩa me biacara-inĩ cierekeire gũthira ũroiga we nĩwe kĩambĩrĩria na we nĩwe kĩrĩkĩrĩro no kaiga na ũndũ wa hinya wa kiugo gĩaku thĩinĩ wa Isaia atĩ raia cia thingu marigĩrĩrio mao nĩ makagacĩra ndagũthaitha ũgacĩrithie mĩtũrĩre yao nĩ tondũ wĩ Ngai tonya thĩinĩ wa biacara icio ciao cironeka ta itarĩ kĩndũ ũcigacĩrithie nĩ tondũ wa hinya waku arĩa mandĩkĩtwo mawĩra
uroririkana Joseph bũrũri-inĩ wa Misiri. Waririkanire bũrũri wa Misiri nĩ tondũ wa Joseph, nĩ tondũ wamenyaga nĩ ũgatonya Isiraeli kuo kũhetũkĩra Jacob, nigetha marie na makanyua. Ũkĩamba kũthagathaga bũrũri ũcio, andũ aku matigage gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua. Na andũ aya mandĩkĩtwo makambuni-inĩ na iganda-inĩ kũrĩa mandĩkĩtwo marutaga mawĩra, ndagũthaitha ihinda rĩrĩa mekũu ndukareke mage gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua, ndukareke makambuni macio mathire utari uramethera kundu kungi ni tondu wi Ngai. Uroririkana uge waku githi tuwe werire mundu ugwitwo Isiraeli kwetukira riria maumagaragio ni Joshua magithi bururi-ini wa Canaan, ukimera ati ndi ukuingata ndurire iria mugwanja uri mwe ciehere bururi wa Canaan, uri matindikaga kahora ukirehaga Isiraeli ugitumaga maingihe. Ni ndagucokeria ngatho urotuma andu aya maingihe, urotuma maciaruruke, uromatongia, uromarũĩrĩra na ũromaririkana nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku na wĩ mũtheru. Ciana ciao ci mathukuru ugĩte na ũndũ wa hinya wa kiugo gĩaku atĩ matigatuĩka mĩting'oe ĩndĩ marĩtuĩkaga ciongo. Ndamarathimĩra kũhetũkĩra Isaia chapter 11, ndamarathimĩra ũũgĩ na ũmenyo na gwĩtĩtigĩri wa Ngai thĩinĩ wao. Ndagitĩrithie njiarwa ciao na thakame ya Jesu Kristo, itikanerekere igongona-inĩ cia ũhoi wa mĩhianano, itikanerekere igongona-inĩ cia gayism kana cia lesbianism thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ndarathima wĩra wa moko mao, kigongona kia matu-inĩ marũĩrĩre maririkane no marĩrĩrie nĩ tondũ wa ũtugi waku. Nĩ ndagucokeria ngatho igũrũ rĩao, ndukareke merire, no ndagũthaitha tu na Habakuki 3:kwambia mũhari wa 1, rirokia mawĩko maku igũrũ rĩao, rirokia ciama ciaku mahinda-inĩ mao, rirokia ũtonga waku mahinda-inĩ mao, ndũgatũme manyerere gũka mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku na wĩ mũtheru. Maririkane meke maũndũ mega, mahingire mawĩra mao, marũgamirie maũndũ mao, moke macarie ũthiũ waku, moke macarie ũtugi waku. Kigongona kia matu-inĩ wĩikarĩire gĩtĩ-inĩ gĩa thamaki, ũreyonania igũrũ rĩao, ũromatirĩra gĩthithi gĩa tha, ũramakumbatũrĩria guoko gwaku, ũramahonia na njiarwa ciao nĩ tondũ wa wĩhokeku waku Ngai. Ndametĩria riri waku, ndametĩria hinya waku nĩ tondũ wĩ Ngai. Nĩ ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao nĩ tondũ wĩ Ngai. Daudi aroigire atĩ nĩ kaba gũikara nyũmba-inĩ yaku, njai-inĩ ciaku nĩho hega, nĩho arathurire. Na tondũ nĩ mokire nyũmba-inĩ yaku na matinaikara nja, maikarire thĩinĩ, maririkane marũĩrĩre no maririkane no meke maũndũ mega. Nĩ ndathĩrĩria ũtugi waku, kĩrathimo gĩaku tũnyitanĩre na ndungata na ngombe ya wĩra waku John Gĩthirĩ, twathĩrĩria kĩrathimo igũrũ rĩao na ũtugi waku na wega waku, ũrĩa ũkire mũrwaru thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ngathĩrĩria ũhonio wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ ndakũgoca na nĩ ndakwambararia arĩa me kĩoho-inĩ kĩa Baali na Ashera, mohetwo nĩ cioho cia bamĩrĩ na iruka, ndatua ngamenyororo ĩyo yothe, arĩa maumagwo nĩ kĩhumo kĩao matikanahike kana mahikanie, atĩ matikanatonge o ta ũrĩa ũtũũraga muoyo. Ngai wa thingu na theru, Ngai wa ũhoro wa ma, ndatua Ngai huma cici, ndatua Ngai generation curses, ndaragania magongona maya maragia makiruka mabamĩrĩ, andũ aya mathi marĩ ũhore thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Kũrĩa merĩtwo matigakinya nĩ magakinya, arĩa ũtonga wao wohirwo nĩ ndawohora, arĩa irathimo ciao ciohirwo nĩ ndamohorera, arĩa marumirwo ndatua Ngai rũmi icio ciothe ndacitua kĩndũ gĩa tũhũ, ndauga nĩ arathime thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩ ndakũgoca na ndakũnenehia, ndarathima makinya mao, arĩa manathiĩ ũgo-inĩ kana ũragũri-inĩ, ndatheria makinya mao na thakame ya Jesu Kristo, ndamamũrĩra makinya mao kuma mũthĩ harĩa othe megũkinya, nĩ harathime nĩ tondũ wa hinya waku. Nĩ ndakũgoca na nĩ ndagũtũgĩria nĩ tondũ wa hinya waku na wĩhokeku waku. Ndamarathima rĩĩtwa-inĩ rĩa Ngai Ithe, ndamarathima rĩĩtwa-inĩ rĩa Ngai Mũriũ na rĩĩtwa-inĩ rĩa Ngai Roho Mũtheru, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo twahoya na twacokia ngatho. Arĩa meha tuge Ithe witũ ũrĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku nĩ ũke, ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ, tũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana, no tuohere mehia maitũ
o tũrĩithie tũhagĩra arĩa matwĩhagia na ndũgatũtware magerio-inĩ, no gũtũhonokia ũrĩtũhonokagia ũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki-inĩ waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene. Amen. Amen, amen. Tarora mũndũ ũcio mũriganĩtie umwĩre na hĩndĩ ĩngĩ tũkona noko mweri mũgwanja wa mũgwa. Bwana asifiwe sana. Amen. Na harĩ na mũndũ ngwetagĩrĩra Margaret Gatwendie kana Margaret Gatwendie kana nĩ mũkinyu, nĩ njũĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nĩwe watũnyitithanirie na mĩtambo ya Jambo Radio kũrĩ Amerika. Ũguo katwĩre nĩ akinya nĩgetha tũmenye Destiny Connector witũ na tũmũhoe na tuge Ngai amũrathime. God bless you. Amen. Ngai wa mwaro mrathimo anapoketi chini. Asante sana, asante sana. Thank you. Nego kwira arahoya kwaria nawe ndeka ciganona sio saizi baada ikiisha. Thank you. Asante. Ngai wa mwenda kimurathime kanitha na mwike maundu mega na mwike maundu ma magegania ihoya. Yeah, thank you. Kwina mundu ndakora ndio kirathi. Kwina mundu urenda kuhonoka na wi hau, urenda kunengera Yesu Kristo muturire waku. You are there. Nĩũnogetio nĩ ruo, nĩũnogetio nĩ maithori, nĩũnogetio nĩ kugerera kĩeha na ruo na maũndũ marĩa mangĩ. Auga kumania ũmũthĩ ndĩrenda kwĩhokera Ngai mũtũrĩre wakwa. Ambararie tu guoko gwaku harĩa hothe ũrĩ. Kuria kamera ya nja tũtiramĩona. Ambararie guoko gwaku harĩa ũrĩ. We ũrenda kũhonoka. Nĩnjũĩ tũrĩ ona andũ nginya kũrĩa nja nĩkĩo ũraigua ngĩra kuria kamera ya nja tũtiramĩona, nĩgetha tuone mũndũ ũcio urenda kuhonoka na nĩnjũĩ wĩ hau no wende kuhonoka. Tuonie tu harĩa hothe ũrĩ na nĩnjũĩ nĩ ũkũrathimwo nĩ Ngai na nĩ ũgwĩka maũndũ mega. Thank you, thank you. Nĩgetha tũtigatige gũtigĩrĩra mũndũ ona ũmwe. Asanteni sana. Ngai wa mwaro mũrathima, Ngai wa mwaro mwĩka maũndũ mega. Mũthenya ũcio ũngĩ nĩ mweri wa mũgwanja tugacemania gũkũ na nĩnjũĩ nĩtũkũrathimwo nĩ Ngai. Muthenya wa kiumia, you are so much invited. Kĩgongona gĩa Theophilus kĩrĩa kĩ hakuhĩ nawe, thiĩ kuo ũtungatĩrwo kuo na nĩnjũĩ nĩũkũrathimwo nĩ Ngai na nĩgwĩka maũndũ mega. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ ihoya rĩakwa rĩa mũthia kũrĩ my Archbishop. Nĩ ihoya rĩakwa rĩa mũthia kũrĩ my Archbishop. Andũ a Naikuru nĩ matũmanĩte mũno maruga ũtũrore na ritho rĩa tha. Theophilus Naikuru TV. Mũbango ũcio wĩho kuma Mande. Ũguo mahoya manyu nĩ maigue. Amen. Na Ngai witũ no atũhotanĩire. Mwathani arogocwo. Asante. Ũndũ ũcio ũngĩ ngwendaga kuongerera hanini, nĩ tũgũkorwo na mahoya ma thikũ mũgwanja katigwo tũrĩkanĩire kuma Sunday, na tũgũkorwo twĩ gũkũ kuma Monday kuma Monday tũgũkorwo twĩ gũkũ, na to nginya ũngĩremwo nĩ gũka ũigue tohĩtĩtie. Bwana asifiwe sana. Nĩ twathomire Sunday ũhoro wa mũtumia wetagwo atĩa? Twathomire ũhoro wa mũtumia wetagwo atĩa? Tukiona Abigail akĩria atĩa? Pastor Lucy tarũgama ũtarĩrie kanitha. Mwathani agocwo. Nĩ tuonire hĩndĩ ĩrĩa mũthuri wake arumire mũthamaki na akĩaga gwĩka ndungata ciake wega, nĩ atũrĩte amũroreire indo ciake na arĩithi ake. Abigail nĩ arũgamire ithenya-inĩ ta mũtumia mũũgĩ na agĩthiĩ thito akĩruta mĩgate 200, ona akĩrĩkia kũruta ngũyũ nyũmũ, akĩruta indo iria ciabataranagia, agĩcigĩrĩra ndigiri-inĩ igũrũ, akĩhiũha agĩthiĩ gũtũnga Daudi nĩgetha ndagoke kũgera ngero mũciĩ gwake. Ithuĩ nĩ twerirwo ta kanitha kana ta atumia nĩ tũrũgame ithenya-inĩ, nĩ tondũ athuri arĩa marĩ kuo nĩ Abigail na mahana o ta rĩtwa rĩao,
gukiga tondu matiratambura maguta matiratambura thamaki ni mararia makarumana na magekana uru koguo haha ni kurira na kigi tukirwo tuthie irima-ini nigetha tuthaithanirire bururi witu ta Abigaili mutumia mugi. Ngai amurathime. Bwana asifiwe sana. Horirai Pastor Luciruhi twathomire tukiuga Nabali aria me bururi wa Kenya turamona ciama-ini Kenya Kwanza, Kenya Rudi, Azimio, arume othe ni kung'ethanira mareka atia? Arume othe ni kung'ethanira mareka atia? No kuumia. Ithe ti ithuĩ tũkũumia. Ino ũcio ũroiga nĩ mũtumia. Ithuĩ nĩ ithuĩ tũgwĩka atĩa? Ũyũ nĩ Uhuru, ũyũ nĩ Ruto, ũyũ nĩ Rigathi. Bwana asifiwe sana. Ũyũ nĩ Martha Karua, ũyũ nĩ Maina Njenga, ũyũ nĩ Kĩoni nĩekĩra ngũbia mũtwe ya thuburia. Othe nĩ mang'ethane. Bũrũri witũ wĩha. Nĩ inyuĩ Ngai athurĩte ta Abigaili mũrũgame mwanya-inĩ ithenya-inĩ rĩa bũrũri nĩgetha bũrũri ndũgathahe. Atumia na athuri ithuothe tũrĩre kĩrĩma-inĩ, tũrĩre mathaithana-inĩ nĩ tondũ wa maciara ma nda citũ. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩ ihoya rĩa ruo na ihoya litangĩtaũkĩka nĩ mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame. Mũndũ ũgwĩtwo Nabali ang'ethanĩire na Daudi mũthamaki. Daudi akiuga nĩ ngwambata kuo na ndirĩ ona kahĩĩ gake ngũtigia, ndirĩ kĩndũ gĩake ngũtigia, ndirĩ rũru rwake ngũtigia, tondũ rĩrĩa arĩ kĩrĩma-inĩ gĩa Karimeli nĩ niĩ ndarangĩrithirie indo ciake, mbũri icio ciake aretĩĩa nacio, ng'ondu icio ciake aramura guoya, wĩra ũcio wake wothe wa mahiũ make nĩ niĩ ndaũrũgamĩrĩire. Daudi akĩhĩta akiuga ndamwĩkire wega nake rĩu acirĩire kũndĩha na ũru, akĩhĩta. No mũtumia mũũgĩ ũgwĩtwo Abigaili agĩkorwo nĩ ndungata yake ĩmwe, akĩmwĩra mũtumia ũyũ, mwarĩ wa ithe witũ, mũthuri waku nĩ mwaganu mũno na nĩ mũkĩĩgu, atũmanĩirwo nĩ mũthamaki Daudi na ndaneka ũrĩa mũthamaki Daudi ekwendaga. Mũtumia mũũgĩ akĩingĩra thitoo, akĩoya mĩgate ĩyo twerwo 200, akĩoya ngoyũ nyũmũ, akĩoya imanjĩka cia thabibũ, na akĩoya mĩgate na nyama iharĩrĩirio wega cia kũrĩo, agĩtũnga mũthamaki Daudi nacio. Agĩthaitha Daudi na akĩmwarĩria ciugo njega. Daudi matũ make makĩiguaga, maitho make meroreire mũtumia ũyũ, gĩkuũ gĩa ciana gĩgĩthata, ũitangĩki wa thakame ũgĩthata, nĩ tondũ wa ihoya rĩa mũtumia mũũgĩ. Arũme bũrũri wa Kenya othe nĩ mang'ethanĩra, othe arĩa tũĩ na arĩa tũtoĩ nĩ mang'ethanĩra. Kenya ĩrorete kũ? Nĩ inyuĩ Abigaili a ihinda rĩrĩ, mũrĩ athuri, mũrĩ atumia, mũrĩ anake, mũrĩ airĩtu, mwarahũke na tũthiĩ tũturie maru kĩgongona-inĩ, twĩre Ngai atũririkanĩre bũrũri. Ndũgwathwo na gĩthũri bũrũri, ndũgwathwo nĩ ahoi mĩhianano, bũrũri ũgwathwo nĩ ũrĩa Roho Mũtheru wa Ngai ekwenda. Nĩ mwaigua? Bwana asifiwe sana. Nĩ mwaigua? Ũguo to atumia atheri tũgwĩta nginya arũme, tũgwĩta nginya anake, na tũgwĩta nginya airĩtu. Na gũtikarugwo, gũtikũrĩo, gũtikũnyuo. Ũguo ndũgoke na gacukari gaku, ndũgoke na gachokoleti gaku, ũke ũhana ũguo hana. Na waigua ndwĩtoria, Ngai witũ nĩ Ngai, Mwathani arogocwo. Ndũgatinde ũgĩka atĩa? No Sunday tũgathoma gũkũ njatha-inĩ, nĩho tũkahingũrĩra ihoya ritũ thikũ ya mũgwanja. Ũguo tũkambĩrĩria Sunday, rĩrĩkĩrĩre Sunday wega thikũ ya mũgwanja. Mũgoka inyuothe atumia arĩa mũranjigua na arĩa mũrĩ tha na ciana cianyu,
aria muri tha na maciara manyu na aria muri na ruo na rurire na bururi witu tondu ni inyuĩ Abigaili a ihinda riri ni mwataũkĩrwo ni mwanyita ni njũĩ ĩraga kũmaka na kũmata tondu gũtikarĩo gũtikanyuo no nĩ thĩna wa tondu nĩ ihinda rĩa kũrĩrĩra Ngai, nĩ ihinda rĩa gũthaitha Ngai, nĩ ihinda rĩa kũhoya Ngai, nĩ ihinda rĩa gũthaitha Ngai kĩgongona-inĩ ta ũrĩa mũndũ ũgwĩtwo Abigaili athaithire Daudi athaithire mũthamaki Daudi na thakame ĩkĩaga gũitĩka. Thakame ndĩgũitĩka bũrũri-inĩ wa Kenya, gũtirĩ ũndũ mũũru ũkuoneka, gũtirĩ thĩna ũkuoneka, gũtirĩ ruo rũkuoneka, no nĩwe wataũkwo nĩ ihinda rĩrĩkũ, nĩ mũthenya ũrĩkũ, gũtariĩ atĩa na gũikaire atĩa, no menye harĩa ũkũrĩra na harĩa ũgũteng'erera. Na tondũ mwendete mahoya ma kũrĩa na kũnyua, Ngai witũ atũteithie. Hĩndĩ ĩyo yakinya no tũgagwĩta, na nĩ njũĩ macio nĩ ũgakenera mũno, na nĩ njũĩ maya nĩ ũgakinya tene. Maya nĩ njũĩ no ũcererwo na maũndũ no ũingĩhie, no tuoiga nĩ dry fasting. Bwana asifiwe sana. Tondũ nĩ ihoya rĩa ruo tũgĩthaithana nĩ tondũ wa ciana citũ. Thakame ndĩgũitĩka bũrũri-inĩ ũyũ, ũru ndũkuoneka bũrũri-inĩ ũyũ, na ngarari ici cina arũme aya nĩ mamenye nĩ ithuĩ tũmatonyetie wabici, na no ithuĩ twĩ na hinya wa kũmaruta kuo na tũkũmaturũra na mahoya ndaimono ikĩendaga na itekwenda. Either magarũrũke manyitane maiguane, tũtikwenda ngucanio bũrũri wa Kenya. Ugai thayũ wa Ngai witũ ũtũre bũrũri-inĩ ũyũ. Taũri ũcio nĩ mũriganĩtie nĩ waigua, na tondũ ũguo wendete kũrĩa nĩ njũĩ gũkũ ndũkoneka. Ndũkĩrĩkia Pastor Dan. Thank you. Ngai wa mwaro mũrathima na aromwĩka maũndũ mega. Twathondekerwo cai wĩ harĩa ũguo nĩ athuri a Theophilus gũkũ. Nĩ njũĩ already nĩ matũtwarĩire gatubia hau ũguo, tũtikiugai marathimwo. Athuri a Theophilus njatha-inĩ, ambararia moko uga marathimwo. Nĩo mauma Asha, nĩo macurika cai matwara kũrĩ thĩtia bata. Ũguo Ngai wa mwaro marathima na aromeka maũndũ ũguo kuma oro ũguo. Ũthiĩ woe gacai hau na kamũgate na nĩ njũĩ nĩ ũkũrathimwo nĩ Ngai. Tũkĩrũgame na magũrũ maku. Rũgama na magũrũ maku. Wĩre mũndũ ũcio mũriganĩtie, Jehova arokũrathima na kũmenyagĩrĩre. Jehova arotũma ũthiũ wake ũkwarĩre na gũkinyagĩrie wega wake. Jehova arogũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme ũgĩage na thayũ. Harũkĩra ũcio ngĩmwĩre, Jehova arokũrathima na kũmenyagĩrĩre. Jehova arotũma ũthiũ wake ũkwarĩre na gũkinyagĩrie wega wake. Jehova arogũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme ũgĩage na thayũ. Ndũkĩrore mũndũ wa gatatũ mwĩre, Jehova arokũrathima na kũmenyagĩrĩre. Jehova arotũma ũthiũ wake ũkwarĩre na gũkinyagĩrie wega wake. Jehova arogũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme ũgĩage na thayũ. Thank you so much. Nĩ njũĩ already harĩa hena timu ĩbangĩte hau nja. Njogo na timu yaku ĩ sawa. Mary, ũguo no tũthiĩ hau tuoete cai. Peter, timu iko aje hapo nje? Asante. Thank you. Twende tuchukue vikombe ya chai hapo hivyo. Theophilus TV, Murata wa Ngai.